matige otire goduta thĩna-inĩ ũcio na githĩ nĩ warĩ na mũbango mwega wa kũnyamarũ nĩndacokia ngatho gũcokia mbere ya kuba marĩa ũtĩkĩire nĩ wega ngatho gũcokia na njĩra ya rwĩmbo nĩ marĩa wekĩte ndakwĩrĩire ũrĩa ndakwĩrĩire ndarĩrire mũno ngĩrĩrĩra ndwariĩ yatũhaũrĩte ngĩenda wĩonanie ngĩkũria Jehova waga kwĩonania kũrĩmenyeka atĩa thĩ wĩ hamwe na ithuĩ ngĩkwĩra weka ũguo no ngacoka ngũcokerie ngatho na njĩra ya rwĩmbo nĩ wagĩkire ũguo na nĩkĩo ndacoka kũhingia kĩrĩko amũkĩra ngatho mbere yaku Baba nĩ wega nĩ marĩa wĩkĩte ngatho gũcokia na njĩra ya rwĩmbo nĩ marĩa wĩkĩte ndakwĩrĩire ũrĩa ndakwĩrĩire ndanoka harĩwe nduĩte matua moru makangarũrũka na no wandeithirie na rĩrĩa ndokire ndeng'eretio nĩ thũ ikĩenda kũnina ũkĩhotanĩra rĩrĩa rũciũ rwakwa rwaiyũrĩte nduma ndiarĩ na mwĩhoko ũkĩnjoya rĩngĩ kĩoya rũhĩa rwakwa ũkĩrwambararia nĩndoiga nĩwe amũkĩra ngatho gũcokia nĩ wega mbere yaku Baba ta ũrĩa ndauga nĩ ngatho gũcokia na njĩra ya rwĩmbo nĩ wega nĩ marĩa wekĩte marĩa ũtĩkĩire ngatho ici ciakwa irogũkinyĩra na mũtararĩko mwega igongona rĩrĩ ona rĩrĩ inini rĩtĩkĩrĩke nĩwe no njage maũndũ manene ingĩgwĩkĩra no ndagũthaitha ũnjigue ngumo ĩno yaku ĩkinyĩre njiarwa nĩwĩkĩte wega nĩwĩhokekete nĩwambararĩte amũkĩra ngatho Ngai mũnene gũcokia mbere yaku Baba Ngai mũiguana ta ũrĩa ndakwĩrĩire nĩ wega nĩ ngatho gũcokia na njĩra ya rwĩmbo ndacokia ngatho nĩ marĩa wekĩte marĩa ũtĩkĩire ũrĩa ndakwĩrĩire nĩ kũrĩa ũndutĩte nĩ ngatho gũcokia mbere yaku Baba nĩ wega Baba ta ũrĩa ndakwĩrĩire nĩ wega nĩ ngatho gũcokia na njĩra ya rwĩmbo nĩ ngatho nĩ marĩa wekĩte ndũngĩkiuga ũrĩa ndakwĩrĩire nĩ ngatho gũcokia mbere yaku Baba nĩ mũndũ hatarĩ ta ũrĩa ndakwĩrĩire ũkĩndua mũndũ kũrĩ ngatho gũcokia njĩra na njĩra ya rwĩmbo iraga nĩ marĩa wekĩte nĩ wega ũrĩa ndĩrĩ Ngai
rwĩmbo rwega mũno rwĩmbo rwega mũno rũinĩtwo nĩ Shiro Ann nĩ rwa gũcokeria Ngai ngatho nĩ ũndũ wa maũndũ marĩa akoretwo agĩka atĩ mwaka mũgima ũrathirire o ũguo na gũtirĩ ithuĩ kĩrĩa tũrahakĩte Ngai rĩu ithuĩ no tũmũcokerie ngatho maũndũ maingĩ mũno tuonete magũkorwo tũgĩcokeria Ngai ngatho ndũĩ rĩmwe twĩciragia atĩ wona twahara atĩ wona mũndũ ahara wonage ta gũtarĩ ũndũ ũngĩ Ngai ĩkĩte to mbeca to kũrĩa na kũhũna to kũrĩa na kũnyua nĩ kũrĩ maũndũ mangĩ maingĩ mũno Ngai akoragwo agĩka thĩinĩ wa mĩtũrĩre itũ ũguo tũkĩrĩ na gĩtũmi gĩa gũkũngũiya tũrĩ na gĩtũmi gĩa gũcokia ngatho nĩ ũndũ wa maũndũ marĩa Ngai akoretwo agĩka thengiũ mũno Shiro Ann nĩ ũndũ wa rwĩmbo rwaku rwega rwĩtagwo nĩ ngatho na nĩ rwatũkinyĩria thaa 7:13 na twĩna nginya thaa 11 tũkĩracũria nĩ njĩtagwo karwĩmbo mũkũri nĩ ũndũ wa mũtumia ũmwe wa kũroterwo ciana nĩ kwĩhang'ĩra twĩnawe haha tũgũkorwo tũkĩracũria na o ta ũrĩa ngwĩraga ĩno tabarĩra nyitĩrĩire mũndũ ũgwĩtwo Cohũ wa Ithabethi kana Njomu wa Nyathĩra ndimenyaga wega nũ ngoragwo ndũgamĩrĩire but otherwise it is one of them definitely ati ũmũthĩ nĩ mũthenya wa Jumaine the first Tuesday ndĩreciria ĩno nĩyo Jumaine ya mbere ya kiumia gĩkĩ tondũ mwaka warugire Wednesday ũguo ĩno nĩyo Jumaine ya mbere ya turona ya mwaka ũyũ tũgakĩra Ngai athiĩ na mbere na gũtũrathimĩra mwaka ũyũ amunaguo o ta ũrĩa mũthenya ũtarumagwo ũtarĩ ũratuka onaguo mwaka ũyũ ndũrĩ ũratuka rĩu ndĩrenda kwambĩrĩria kũnengereria tũrwĩmbo tũrĩa twega tũhiti na twa last year ũmũthĩ ngũkorwo ngĩkũnengereria tũrwĩmbo tũrĩa twega ithaa rĩrĩ rĩothe ngũnengererie tũrĩa twega ũguo akorwo nĩ watinda na mũthenya o ũrĩa ũngĩkorwo ũhana rĩu ndakũhingũrĩra mũthenya na gĩkeno nĩ kũringithia rwĩmbo o wega o nginya rĩrĩa irĩhanda thaa 8 wona handa thaa 8 rĩu we nawe wambĩrĩrie kũnengereria kĩndũ gĩgwĩtwo request niĩ na wĩra wakwa no gũkũnengereria rĩu kwa ihinda rĩrĩ o mbere ndaya amba wa mũkĩrĩ ũyũ ũchenjotega tutura gũthinga karwĩmbo gaka harĩ ndũkambagĩrĩria nginya mũndũ akaigua igua igua giteo ndendo thikĩrĩrie giteo are you there listen to that guitar atea watailie twende nalo the king tu ndienda koandeti Obiga Machete the king Kaire tu ndienda koandeti Emoira ndetwanjire njohi Tokenywa Hano icio ranjĩra ndicioĩ Tokenywa Nĩcori twarĩa rĩu ithuerĩ Watho wa hiti namba 9 Arũme mationagio ciero Anoka macumĩkia keki Nĩcori marĩ wotuko mwe Tokenywa Hey, waiter Yes, customer Letter Wasema dia nawe utuko ucio Wesiririe niĩ nĩndakwenda Tokenywa Ũkĩra nĩ wona mũthuri Tokenywa Ayũ toya rumene maheni Watho wa hiti namba 9
cielo anokama mekia keki kesori mare wotukumwe tokenywa Ubiga Nirenda one namba yakwa Mairwo ni Franco Asubu Akoheo kidumira bisa Nokinjira owende tuonane Nokinjira owende tuonane Magawa hiti namba kenda Arume mationa gesiero Anoka masumekia keki Kesori mare wotukumwe Tokenywa Tabi wando meire Aitoma kwa matiete kie Yato mire Nende gukona Niweka na ni photoshopu Yato mire Nende gukona Niweka na ni photoshopu Magawa hiti namba kenda Arume mationa gesiero Anoka mekia keki Kesori mare wotukumwe Kesori mare wotukumwe Awe maitho kwa maitho Mare muire tukirorerwa Norerea twarangagia nawe Kimenyo rimwe nikiiga Norerea twarangagia nawe Tukinywa Agawa hiti namba kenda Arume mationa gesiero Anoka masumekia keki Kesori mare wotukumwe Tokenywa Ubiga Machete Abduba Musara wa mehia no kwiraga ni gikuo Taroro le goitetwo na waya Ini mutumia wa muthio tuko Wahoro kigwa kianda Oturwanirio njuere Kirinda werero gima otigarumu Ewa mami nitaureka siari Enawe
arutwo magwĩtaga Wanjirũ Kũmane. Kũmane Atini wa Shata Mũranga Theria Monjos mwendia wa Nuru Kasitheka akoe Mwakibio Wanjirũ ema mwĩhumbĩre waku Wanjirũ ema mwĩhumbĩre waku gũtirĩ ũtiganu na gũthiĩ ũtarĩ onake Ugoni wĩhumbaga ũtanjini kanitha ũkĩhumba ũtanjini kĩrabu no tanjini gĩkoma no tanjini ũrĩa mwĩnake nĩwe ũtigagwo na thoni mami nĩtio ũreka aciari nawe marĩmagia makĩrago rĩa cukuru iwe nawe watuĩkire sambaza arutwo magwĩtaga Wanjirũ Kũmane. Kansora Thuo wa Naivasha twarĩria ciana ici mũthuri rũrĩrĩ ruora mwĩroreire Wanjirũ itareke kũwe wara Wanjirũ itareke kũwe wara nĩwonaga cũcũ ũrĩa wendagia cucu wende haĩtokaga tũkora twĩtũmĩnjĩria kĩgondoro thitima cikĩũrire otani akorwo eria rĩrĩa arĩ mũthaka akagĩa tatarawa ewa mami nĩtio ũreka aciari nawe marĩmagia makĩrago rĩa cukuru iwe nawe watuĩkire sambaza arutwo magwĩtaga Wanjirũ Kũmane. Jogu warĩ Muru Butare ũrendia nyama Naivasha Igeria Wainaina wa Msafi mũthuri wĩ ngoro theru ta wĩra wake Wanjirũ ũthaka nĩũthiraga Wanjirũ ũthaka nĩũthiraga na kĩero nĩ wũimbo menya nĩkĩimbũkaga ũtangicenjia kairĩtu gaitũ ũthome gatuĩka kĩndũro ũcio raci tirathama rũme matirathama rũkenyuma rĩgũra hota gũtua njoro ewa mami nĩtio ũreka aciari nawe marĩmagia makĩrago rĩa cukuru ewe nawe watuĩkire sambaza arutwo magwĩtaga Wanjirũ Kũmane. Atini waro matirio tarĩa theka wendia wa sunflower na irio cia ng'ombe Geithĩria Mũhĩndĩ Exhauster nyama ya asali Wanjirũ ũguo ũranyona hana Wanjirũ ũguo ũranyona hana tuye yuraino-inĩ nĩtũcindanaga mũndũ ũrĩa ũngĩ matũma kũraihu ĩno rĩu ingĩga gwĩtega wega nĩũhũthũ ndĩmetwĩre nawe wĩbange ũmũthĩ na thongo na iembe kĩbugu gĩgathera ĩgĩkome nĩguo ũrĩ na ũigo ũyũ ewa nyama tũmĩra mweke ũyũ gũtua matua marũmu ĩkogoguo ĩmegũkũ-inĩ agĩcandi matebomu moya gĩkanoti gũima Omabio Amada Shesheni ya Mwenawe Waneta Kamau wa Mofa Shesheni ya Mwenawe na Dennis wa Moregiri wendia mũnene wa Ũiru ĩrĩa ya hinya ũteithie arĩmi ũteithie bũrũri
next agioka next kamanda wake ini uroka next no kwa ihinda riri ucio twarikania nake ni mundu gwitwo Gacathi wa Thuo akiinira Wanjiru Kumane ni wakeiguo riekaga tondu ni arataririo na akaheo horo akerwo horo wa Wanjiru ureko ugeko akerwo geko uguo nginya akamwita Wanjiru Kumane tondu nginya nacio cimwiraga ati we ni kuoya kwa ihinda riri gona mundu gwitwo Gacathi wa Thuo niwe watukinyiria thaa 7 na ndagika 28 na ani njitagwo karwimbo mukuri nundu wa mutumia umwe wakoroterwo ciana ni kwihangira rucini rwega ni honokete na no ndirathie matuini no ti thaa ici itukwamba kuringithia ruru rwa kamanda wa Kioi rwimbo ruru ni rundirikanagia maundu maingi muno tondu hindi no nirio ndakiri teacher ndino ndari mwarimu na ndathomithagia no reke ngwire haria handu rimwe mangeinuka hwaini ngithi kuhituka uguo igwa mwiritu wari murimu uria teacher we mwarimu wakwa teacher we haria tugacemania menye no ngakuhura kisi we ngigicia no mundu raina rwimbo rwake asa agicokera ringi teacher we ngigua abana rwimbo ruru ni nie rurongoreirio teacher we mwarimu wakwa teacher we ngihugura ngirigwo inu ucio mucio ngikorwo ni arainyerekeirie rwimbo ruru teacher we mwarimu wakwa ngitua ni ndairiria ndafuiria ngithie ngiringa ruwi ngicokera njira iri ingi nake ndamenyire ni ndagicoka na guku thutha wake ngigwa teacher ngithi gucuthiriria uguo mangaini Nancy na akoragwo thikithi teacher we mwarimu wakwa teacher haria tugacemania menye no ngakuhura kisi yeni no ciukaga ikumi kirima kia Mount Kenya kinjira ni kiri barafu mai magagana na ndiriba majitukanaga na ndaturia wega hau mwarimu ngiona ndwahendirie mai tichagoro ya nyoka wanjirie ati ni mutwe na niguo tondu tukiuraga nyoka tuthimago mutwe wanjirire ngoro no nginye ure maita 72 niguo tondu nithimaga yakwa na ndiriakiria we teacher we mwarimu wakwa teacher haria tugacemania menye no ngakuhura kisi teacher we mwarimu wakwa teacher haria tugacemania menye no ngakuhura kisi Nenda bukei na nego tondo zetago kamanda wa Kioi ngetika tamaki wanjirire na kimoni cietagwo fish ingio kenyera muiretu muthakeragwo ni beautiful onorome muthaka wanjirire ragwo ni Adisam sakayo kenjera ni ritwa ria mundu wothe mukuhi awandu aria araihu muno kenjera metagwo Kaini awandu aria tungutanio kenjera metagwo Bautsawe teacher we mwarimu wakwa teacher haria tugacemania menye no ngakuhura kisi teacher we mwarimu wakwa teacher haria tugacemania menye no ngakuhura kisi Karatina na kesa imoni makondo kenjera ri muturo kana arutwa Jesu kenjera the masiari go jororoko na nego tondo sifo wa jororoko etagwo Judasi
ningio kenjera reba kebisoi nando aenilio kenjera te mathomaga na Paulo nekio Paulo akahutekaga wa mukinyano ruhi urume wa Paulo na wahitira ndure nguraniwe ticha we mwarimu wakwa ticha aria tũgacemanio menye no ngakũra kicie ticha we mwarimu wakwa ticha aria tũgacemanio menye no ngakũra kicie Tene angere nake musongi ukijera koragwo angere tangere ningio kejera mundo morakanweragwo ni angere yore moragwo ni angere kana angere mundo motu ajerire eragwo tene angere nake musongi ukijera koragwo angere tangere ningio kejera mundo morakanweragwo ni angere yore moragwo ni angere kana angere we ticha we mwarimu wakwa ticha aria tũgacemanio menye no ngakũra kicie ticha we mwarimu wakwa ticha aria tũgacemanio menye no ngakũra kicie Paulo Wajeni ya mami noi igane Paulo monde ise ingera siande wakana niwe wajano lile akejera Paulo Wajeni kaukarega kwa wa Carolina Mandago getheji na riu ni wagikauria ukumirira kwa Wajeni nduguguthandura ta mbembe uria ukarigia na musakwe no musakwa uyu ni mufuthu nduguguthandura ta mbembe uria ukarigia na musakwe no musakwa uyu ni mufuthu ana mweri urike makia karuta nyanya iganjo rusine na mayure iroto urudhiboti maitho magiredi tumiro moto ega kamwere kaigana neirie kithio thakane magambo nduguguthandura ta mbembe uria ukarigia na musakwe no musakwa uyu ni mufuthu nduguguthandura ta mbembe uria ukarigia na musakwe no musakwa uyu ni mufuthu Samburu jamba ya wira inandari miaka miruru ndariro rasio atoyaga ariterwa na kiatatu ariariria ndi wakana akiria cia beja Saimo wa Duas ona Musai na cia kũngana gĩtiga nĩ thengiũ mũndũ kĩa mami ndũgũgũthandũra ta mbembe ũrĩa ũkarigia na musakwe no musakwa ũyũ nĩ mũbuthu ndũgũgũthandũra ta mbembe ũrĩa ũkarigia na musakwe no musakwa ũyũ nĩ mũbuthu Jahu Warika Nwanyonera mũndũ ici man
twaku othe niagukenia rume twahukia ruciaro na karia magakwirisa gagatura na maithori tuguguthandura ta mbembe uria ukarigia na musakwe no musakwe uyu ni mubuthu tuguguthandura ta mbembe uria ukarigia na musakwe no musakwe uyu ni mubuthu Kijo wa Majex Ona Ntori Musiari Tukamwirio Mothoni mutumia mwega na mane wa muthuri umwe oya Ngai kuhorera uthondeke rucio rwaku tigana wa iregi ona muthungu no kuhiha ngogoyo susu ari na riritawe na riu ni bagithirire tuguguthandura ta mbembe uria ukarigia na musakwe no musakwe uyu ni mubuthu tuguguthandura ta mbembe uria ukarigia na musakwe no musakwe uyu ni mubuthu Jackie wa Icons Saimo wa Chivas Yeah mami Watching Brothers Baila Carito Igwe Siana Marito Vaya mueca gawe Uria Mogasiko Investors Producer Jobu Dania wa Wibistorm Studio Message Wambis Mugunda wakora mwari wa maitu wambagiriria na rutere na mugiti na kiagagaro haromenya nyoguo iwacogora thi ni kwiguthira Matuikire wanyina na ndumai tugituika ndugakinya tene na cukuru mutire thitimai ngakirigwo muthomaganaki ningi kwanyu ke kwageire arimũ bata imwe na ciari matire bamenyithio irikana wĩbomu ya mbere na mĩake na rũgendo noru nĩ mũrutwo arĩkũ wa mũirĩtu ũinũkagwo thikũ thaa ithatũ na twagwitia ripoti bomu ya murutani uhiuragio horo ta kibiri uhora no matagatairia imenyothia gataruguo mutiga bona na kia kambo iyo tuthenagia tenu heimwihera na twatuiria tukona yera rĩrĩa rutaga nĩ kũingaingĩra mĩciĩ ene ate wahota gũgĩthoma inyona baba kendia ciaci twĩna kĩambĩrĩria kwendia gĩtaro wĩcokere mĩgũnda thikũ ici tinyonekie irabota ndũma cia mwanake ĩrono gĩkĩra kuonjarie na tũgũrũ tũrĩ kũigua maca karĩkĩ gĩkĩ wona njĩra-inĩ tondũ gũthiĩ ũgĩthũraga mata ningĩ atĩrĩ
Nairia ciothe irakũiya ngoro na no iria tũtũire tũrĩaga. Shesheni hakuhe nawe. Asante sana. Etagwo Musaimo wa Njeri na rwimbo rwake rwega muno rwetagwo Nyakanduma. Hari na muiritu aroria ciuria nditu hau na atangikahota gucokia. Ndacuthiriria nani ndaroro guo ngona. Ngaroro guo gaga. Ngaroro guo ngona ni ikitie kwihanda thaa 7 na ndagika 45. That is only 15 minutes. Ni haria tugaga saa 8 kasorobo. Saa 8 kasorobo na ndimenya kasorobo yari ndui yauga gukiria tene turia nini ni radio cia githweri cia itha gucia nikio cietagwo itha ya Kiswahili tondu nginya etigitie kuta maugaga ati ni kasorobo riu na ndagicuthiria uguo ngona ni thaa 8 kasorobo thaa 8 kasorobo ni kuga etigitie gakuota niyo yetagwo kasorobo riu ndacuthiria uguo hivi sasa ni saa 8 kasorobo. Haya, ni thaa 8 rwimbo rwa Musaimo wa Njeri rwetagwo Nyakanduma. Ni nani njitagwo karwimbo mukurino ndo wa mutimia umwe wa kuroterwo ciana ni kwihangira rucine wega ni onokete na matuine no ndirathie no na ningi ti thaa ici kwa ihinda riri twambe twamukire kamwe nako ka mundu ugwitwo Kui sikiriza no mbere ndayari oka maburaini maya mathiguku ni wega ugayana kiria wina kio na mundu ucio tari. Turakwendithĩria a Merry Christmas and a Happy New Year 2026. Uria mutiurathi ukurite urorete na iguru niguo muri wa itimu no guthiaga wikurukite urorete na thi. Ni umeri ya mitambiro igagitambo gutamba muti ugagikinyira gwikinyira uati ona ihuka ni cioka itinge woinainia Kĩrĩa Nyandarua nĩ tũtĩaga nĩ Inoro. Tũkĩhingũra kĩroko tũhingũragĩra Inoro. Inoro FM nĩ mũtĩ mũnene ĩkoretwo ĩrĩ kĩgunyi kũrĩ arĩa mahiũhĩirwo nĩ ũrugarĩ wa mũtũrĩre. Inoro redio nĩ tũkoretio mũno nĩ tũteithagia mũno tondũ harĩ kumĩra kaũndũ nĩ mateng'eraga na ihenya mũno ona rĩmwe tũmakoraga nĩ makinyire mbere itũ. Ũguo redio ya Inoro nĩ ĩrutĩte wĩra wa bata. Maciaro maguo magagĩkorwo marĩ kĩguni kĩa aingĩ. Ũyũ nĩ mũciĩ wotũginotana.
ine ne wathukiria ritwa ne wathukiria ritwa riu witagwo wa mukunjuro riu witagwo wa mukunjuro Nokio ya mwari macokire kwiyamba kuri arataku ati uthinjaga mburi na kori kayo ni wathukiria ritwa ni wathukiria ritwa riu witagwo wa mukunjuro riu witagwo wa mukunjuro Mahiu ne wathukiria ritwa ne wathukiria ritwa riu witagwo wa mukunjuro riu witagwo wa mukunjuro Eithianaga Francis arira kungi narume magithira tigare wiki wira oma oma kabanduri uguo ni wathukiria ritwa ni wathukiria ritwa riu witagwo wa mukunjuro riu witagwo wa mukunjuro Shani makuike o urio kienda amenye ndurakura ugaike ikumbi amenye wa gukuthio reagirwo thi ni wathukiria ritwa ni wathukiria ritwa riu witagwo wa mukunjuro riu witagwo wa mukunjuro narume magithira tigare wiki wira oma oma kabanduri uguo ni wathukiria ritwa ni wathukiria ritwa riu witagwo wa mukunjuro riu witagwo wa mukunjuro Ediba Eitheri
Kobole, Kikuyu Rap King, NY City, Nenyere, Gwito Tigoko, Neguo, Gwito Nekwega, Gwito Kwega, Nematwine, the land of milk and honey, Kanani, Ne Kenya, Atake, Nyere Nematwine, Kingongo, Neherero, Thangi wa Kenya. Matuda ne maike, bera na nathi, heaven on earth, otiwara kodo koke wa nathi. Matuda ne maike, bera na nathi, heaven on earth, otiwara kodo koke wa nathi. Nyere neko, nyere neko, nyere neko, nyere ne matwine, nyere neko, nyere neko, nyere neko, nyere ne matwine. Marori mabogai, nemo matumite rami yejeke Kafaru, ona inyo ne moe, farafara ya matwine ni jeke Anake, mahurago ni airetu, netodu matidaga hairetu Nyere, matwine koma ikaraga kayote Mathai, ona woria, ni okuirwo, ona woria Nyere ne matwine, the true home of Mau warriors Matuda ne maike, bera na nathi, Kemathi, heaven on earth, udiwa na kodo koke wa nathi. Nyere neko, nyere neko, nyere neko, Kamako, nyere ne matwine, nyere neko, nyere neko, nyere neko, nyere ne matwine. I love my county palace, Kikas, Paradino, Neguo, Viceroy, White Rhino, Guadero Baroro, Neruoro Rhino, Ibiza Lodge, Julius Yelsi, Emivas Moshagi, Yerene Matwine, Yerene Sayuni, Samil Luta, Rasta Negore Hesaruni. Matuda ne maike, bera na nathi, heaven on earth, utiwa na kodo koke wa nathi. Nyere neko, nyere neko, nyere neko, nyere ne matwine, nyere neko, nyere neko, nyere neko, nyere ne matwine. DJ Gakus, DJ Lex, Mais Mkenya, Neko Bole Kenya, nyere ne matwine, nyere ne matwine, nyere ne matwine. Galaxis Records. Mwende vio Ndea maidholio na endelea kwegeke no Tugeko ikindia sira yete nengoka kwelira Nekaitha fulia lura sione ndakonirua Tengatiro kanyange buroti newego dienjaga Weumbele netoria ndaiguile waravu Kamwaga kukanyo sokageria kinyandwa koro Warumire kevini kwera kerera Koronda yena mathagu Ote kumbuka Ingeturaga thiaga Nandinoge Gitomine wanogirie Wambia metugo Arata kwa majera Giatio nandeinya Isera leo tuko Maigano kagawe mureu nangakira Wanyitiru mukenywa na kafyo ngyokago kuruta Arata kumajera yatendekerimu Tondokwa na tareithero tarora miatoka Isina sione dangari si oire musie Ciana nacio yekore mona kuruta kemira
Ando aitura matuonaga makaira ngoro Orondagia na mathagu Otakumbuka Ingĩtũraga thiaga na ndinoge Gĩtũmi-nĩ wanogirie wambia mĩtugo Arata kwa majĩra gĩatĩ ona ndeinya Siengasu Meda mwandwalire nduka ngagure njiki Nikoigua urundo na maciaro Awendo ndi urimo Tigani ciana ingĩagũte maũriganĩre Njukia gĩtĩo gĩakwa kũrĩa no ningĩ njiganĩre Nyanyĩrwo nĩ meciria ningĩ nore Orondagia na mathagu Otakumbuka Ingĩtũraga thiaga na ndinoge Gĩtũmi-nĩ wanogirie wambia mĩtugo Arata kwa majĩra gĩatĩ ona ndeinya Orondagia na mathagu Otakumbuka Ingĩtũraga thiaga na ndinoge Gĩtũmi-nĩ wanogirie wambia mĩtugo Arata kwa majĩra gĩatĩ ona ndeinya Asante sana etagwo Katempa rwĩmbo rwega mũno rwĩtagwo mathagu rũrĩa andũ atukinyithĩria thaa 8 ĩhandĩte igua nginya ũrĩa ndĩratĩrithia thaa 8 nĩ yarũgama thaa 8 ĩrũgamĩte mathaa ũramenyithio nĩ Inooro FM twĩ haha nĩguo tũkũmenyithia ũrĩa kũrathiĩ na mbere gũkũ bũrũri-inĩ na nja wa bũrũri tũgũcanjamũre na tũkũnore meciria maku kũgerera tabarĩra-inĩ citũ itiganĩte Inooro FM nĩ itaĩrĩro rĩa ũmenyo na ũũgĩ Inooro ceceni hakuhĩ nawe. It's Christmas time. Kuona mwaka ũkĩambĩrĩria na ũkawona ũkĩinĩkĩrĩra nĩ kĩrathimo kĩa Ngai. Tũrakwendithĩria a Merry Christmas and a Happy New Year 2026. Inooro FM, ceceni yaku na rũthiomi rwaku. Ũrĩa mũtĩ ũrathiĩ ũkũrĩte ũrorete na igũrũ nĩguo mũri wa itimũ no gũthiaga wĩkũrũkĩte ũrorete na thĩ. Nĩumĩri ya mĩtambĩro ĩgagĩtamba o gũtamba mũtĩ ũgagĩkinyĩra o gwĩkinyĩra ũũ atĩ ona ihũkanio cioka itingĩwoinainia. Ithuĩ kũrĩa Nyandarũa nĩ tũtĩaga nĩ Inooro tũkĩhingũra kĩroko tũhingũragĩra Inooro. Nĩ mũtĩ mũnene ĩkoretwo ĩrĩ kĩgunyi kũrĩ arĩa mahiũhĩirwo nĩ ũrugarĩ wa mũtũrĩre. Inooro redio nĩ tũkenetie mũno nĩ tũteithagia mũno tondũ harĩ kumĩra kaũndũ nĩ mateng'eraga na ihenya mũno ona rĩmwe tũmakoraga nĩ makinyire mbere itũ ũguo redio ya Inooro nĩ ĩrutĩte wĩra wa bata na maciaro maguo magagĩkorwo marĩ kĩguni kĩa aingĩ. Ũyũ nĩ mũciĩ wa ũtugi na ũtana. Kiambu Kabete wa Karori Murang'a ndigi cia magũrũ Nyĩrĩ gaki wa Tetu na Mwaikara Ihogo. Inooro ceceni ya ũtũrathiĩ ũkũrĩte ũrorete na igũrũ nĩguo mũri wa itimũ no gũthiaga wĩkũrũkĩte ũrorete na thĩ. Nĩumĩri ya mĩtambĩro ĩgagĩtamba o gũtamba mũtĩ ũgagĩkinyĩra o gwĩkinyĩra ũũ atĩ ona ihũkanio cioka itingĩwoinainia. Ithuĩ kũrĩa Nyandarũa nĩ tũtĩaga nĩ Inooro tũkĩhingũra kĩroko tũhingũragĩra Inooro. Inooro FM
nĩ mũtĩ mũnene ĩkoretwo ĩrĩ kĩgunyi kũrĩ arĩa mahiũhĩirwo nĩ ũrugarĩ wa mũtũrĩre. Inooro redio nĩ tũkoretio mũno, nĩ tũteithagia mũno tondũ harĩ kumĩra kaũndũ nĩ mateng'eraga na ihenya mũno, ona rĩmwe tũmakoraga nĩ makinyire mbere itũ. Ũguo redio ya Inooro nĩ ĩrutĩte wĩra wa bata, na maciaro maguo magagĩkorwo marĩ kĩguni kĩa aingĩ. Ũyũ nĩ mũciĩ wa ũtugi na ũtana. Kumarikia ndiranginyeire wendo ndiramaka ndiramenya oro nindoi tugiathire no tukondige mereri ya kumarikia ndiranginyeire wendo ndiramaka ndiramenya oro nindohi tugiathire no tukondige mwere ngoro ona meciria makwa ndirĩ ndũngĩ nawe mwĩhoko wakwa mwere ngoro ona meciria makwa ndirĩ ndũngĩ nawe mwĩhoko wakwa. Shifta Maria, shifta baba, uba kipe. Ya gitumaga, kwende muno baby. Goro yaku nejaga, ona ninge nĩũrĩtĩo. Nĩngũranĩire gatagatĩ ka andũ aingĩ. Tiga kũherithia, ũkatoke mũciĩ. Ya gitumaga, kwende muno baby. Ngoro yaku nĩ njega ona ningĩ nĩũrĩtĩo. Ĩkũranĩire gatagatĩ ka andũ aingĩ. Tiga kũherithia ũkatoke mũciĩ. Mwĩrĩ ngoro ona meciria makwa ndirĩ ũndũ ũngĩ nawe mwĩhoko wakwa. Mwĩrĩ ngoro ona meciria makwa ndirĩ ũndũ ũngĩ nawe mwĩhoko wakwa. Kĩronyi wa Tresmodica geithagĩria kama wa Sunbird. Ndoa nĩnjĩragwo maingĩ nĩ mũrũ wa nyũkwa atĩ nĩũrĩraga ũrorete mbica yakwa na tondũ wa Ngai ihinda nĩ ikinyu. Rĩtwa wakwa na ndiĩkĩtwo waku. Ndoa nĩnjĩragwo maingĩ nĩ mũrũ wa nyũkwa atĩ nĩũrĩraga ũrorete mbica yakwa na tondũ wa Ngai ihinda nĩ ikinyu. Rĩtwa wakwa na ndiĩkĩtwo waku. Mwĩrĩ ngoro ona meciria makwa ndirĩ ũndũ ũngĩ nawe mwĩhoko wakwa. Mwĩrĩ ngoro ona meciria makwa ndirĩ ũndũ ũngĩ nawe mwĩhoko wakwa. Sua kuria geithio wa Ngarĩ wa Bunja. Gũtirĩ ũndũ ũtarĩ mũthia gatitũke ngoro ona gatiunanago na kĩigue gĩkaya ũmenye nĩ nũme. Mwĩhoko wakwa ũrĩ harĩ we ndari. Gũtirĩ ũndũ ũtarĩ mũthia gatitũke ngoro ona gatiunanago na kĩigue gĩkaya ũmenye nĩ nũme. Mwĩhoko wakwa ũrĩ harĩ we ndari. Mwĩrĩ ngoro ona meciria makwa ndirĩ ũndũ ũngĩ
mwĩhoko wakwa mwĩrĩ ngoro ona meciria makwa ndirĩ ũndũ ũngĩ nowe mwĩhoko wakwa Sergeant Mũraithi wa Kwĩrũ aragĩria kopro aero gatete ugakibe Maina wa studio Gaseriani Leila Yenox Tarajo Amer ugakibe Aliomba anisiagasiage kama ngano, lakini Yesu aliomba mimi nisimame kwa wema wake. Adui aliitisha anisiagasiage tena anipepete kama ngano, lakini Yesu akasimama akaomba mimi nisimame kwa wema wake. Ndiyo leo nimesimama kwa rehema na neema yake. Ile gharama ya uhai wangu Yesu amelipa yote. Nitasimama kwa wema wake. Sitakufa, sitozimia. Nitasimama kwa wema wake. Nilipokaribia kitini cha enzi, shetani alisema ni mchafu, huyu hafai. Yesu akasimama akasema ona, nimelipa gharama yake. Hallelujah. Nilipokaribia kitini cha enzi, shetani alisema huyu hafai. Yesu akasimama akasema baba ona, nimelipa gharama yake. Nimesimama kwa rehema Nitasimama kwa wema wake. Hata shetani ajaribu, sitakufa, sitozimia. Nitasimama kwa wema wake. Adui alinizika akasema nimeisha, sitaonekana tena kamwe, nimeisha kabisa. Yesu alipofika akaniita, akanipa uhai wake. Adui alinizika akatangaza nimekufa, sitaonekana tena kamwe. Yesu alipofika akasema toka, akanipa uhai wake. Nimesimama kwa rehema yake. Ile gharama ya uhai wangu Yesu amelipa yote.
vijana tunywe dawa, watoto pia wapewe dawa. Oh, kuna dawa na wasihi wote mnywe dawa, wazee kwa vijana tunywe dawa, watoto pia wapewe dawa. Oh, kuna dawa, kuna dawa, kuna dawa, kuna dawa, natangaza kwa mataifa, kuna dawa, Yesu ndiye dawa, kuna dawa, hakuna suluhisho pengine. Kuna dawa, dawa ndiyo wahitaji mama. Kuna dawa, ikubali, hii dawa, kuna dawa, vijana mnywe dawa, ninatangaza kuna dawa, msife moyo, oh mama, msife moyo, kuna dawa. Yeah, huu ni Okonkwo. Yeah, tangu nikuje Nairobi, watu wangu wa majengo sijawasahau. Sikia hii bro, najua nimekosa sana, ndo nimeandika hii barua mujue vile nafanya. Hope uko Nyeri bado munakazana, kabla niendelee salimia sana madha. Najua unashindwa wapi nilikuwa nalala, Kilimo alinichukua kaniweka kama brother, kanipatia mavazi na kitu ya kumanga. Tangu nitowe ngoma yangu ya ulevi, huku Nairobi nimejua watu wengi, wengine wazuri, wengine wanipendi, sijali. Majengo linifunza kijeshi, huku Kalifu muenda jino moja, ama bezi ya mazidi kushikisha ngomba. Do ikiingia nitakuja kuwaona, kina Omari, kina Juma, kina Zoa. We wasalimie na uambie niko poa. Yeah, niko poa, niko poa. Leta barua yako nilishika, sijawatupa jamaa, niko poa, niko poa. leta barua yako nilishika, sijawatupa jamaa, hope mko poa. leta barua yako nilishika, lakini ukuniambia kama mihogo yangu ilifika. Huku Nyeri nakwambia tu ni mashida, mpaka nimefikiria kuanza kuwapiga ngeta. By the way, yule mama Mkamba, mama Katanga sikuiza shakuwa mwizi. Kioko nali buda kiombido walichizi, utatoa moshi. Nebro mkubwa na kazana na dini sana. Nairobi nataka nikuje lini, siku moja hivi nishikishe miti. Nasikia Nairobi wanakuita, lakini kumbuka mafansi wa madhali niambia umtumie ganji. Miss kupiti yangu nenda kunywa maji, lakini nakuombea endelea na kazi. Niko poa, leta barua yako nilishika, sijawatupa jamaa, niko poa, niko poa. leta barua yako nilishika, sijawatupa jamaa, hope mko poa. Hello, ni nani? bro umesahau sauti yangu kiaji. Pole, ulinunua simu bana, hatuwezi nipigia mimi nipate namba. Hii ni simu ya jamii, hata sina kiloita katika saa hii. Hello, mulipata zile doni lituma on Sato? Wase uniuliza utakuta lini, usiwasahau wataka unakaa jiji. Ukikaa jiji usisahau kijiji. Nikikuta ndawanunulia maji, Mobama mtakunywa na majagi. Wasi ndo meanza kunywa. Wase wageto usisahau kuwaambia, kama Mungu aliniondolea mashida, hajawasahau siku yenu inafika. Inshallah usibadilike sana, hata ka siku hizi nitwa Okonkwo, siwezi sahau nina damu ya umajengo. Wazigotea watu wa Nairobi, wazigotea majengo ya Nyeri. Simu itakatika nitakupigia jioni. Agota. Niko poa, leta barua yako nilishika, sijawatupa
watupa jamaa, niko poa. Niko poa. Leta barua yako nilishika. Sijawatupa jamaa, hope mko poa. Niko poa. Leta barua yako nilishika. Sijawatupa jamaa, niko poa. Leta barua yako nilishika. Sijawatupa jamaa, hope mko poa. Andũ othe nginya nguru tukiohwo tũgĩthamio na no ithwaya tũbanĩirwo nĩ andũ othe nginya ngati twatuĩtwo rũkũngũ nĩ nyakerũ Gĩkũyũ Ngai akiuria mbura tũkĩhanda andũ aitũ mũtikorwo nĩ hinya kĩndũ kĩoma nĩ ũthingu wa mwĩrĩ na wendo wa Ngai ũrũmenya mbo hinya witũ umagwo kũrĩ Ngai arĩa atongoretie matingĩũra Gĩkũyũ nĩthuĩ twarĩ kuo na no ithwaya kũrathimwo nĩ nyũmba ya mũmbi hĩndĩ ĩrĩa twanyarirwo nĩ andũ athĩ nĩguo Ngai atũngagĩrĩra mũno andũ aitũ ciana ici tũciarĩte tondũ ng'ombe na mbũri gũtitũire Gĩkũyũ mbeũ njĩthĩ monererio kwa iria nyingĩ yũgagĩrwo Kenya kwenda mũmenye nĩ inyuĩ mwĩhokeirwo tĩri witũ mũtikarekererie nĩ kwarĩ mũrĩmi na mũrĩi kiugo gĩa Gĩkũyũ nĩ mũgambo wa Ngai kahĩka wariganĩire iganjo Kiambu Kabete wa Karũri Murang'a ndigi cia magũrũ Nyĩrĩ gaki wa Tete na Mwaikara Igũrũ Ceceni ya Maraici mũrona ikĩrũa aingĩ matiarũire tũkĩrũa angĩ matirĩ bata na tĩri Gĩkũyũ mwĩmenyerere mangũ tũingatire nyakerũ na rũrĩmĩ tũkiuga marothũrwo nĩ tĩri wa Kenya Ngai witũ arĩ o Kĩrĩnyaga thũmbĩ nĩerire Gĩkũyũ na mũgambo kũrĩa guothe maitho maku marona nĩndakũhe hamwe na njiarwa ciaku itwamba noru na ngamba noru Gĩkũyũ gũtirĩ mũndũ gakũruta kuo nyũmba itũ ndĩmũririkanie kĩrumi gĩa Kĩnyatta kĩrĩ ruoya mũndũ ũrĩa ũkamunya itoka cia Kenya kanecirie kwendia thĩirũ mbeca agakahũka matũ na maniũrũ na Ngai nĩakamwĩkĩra ndaimono kĩongo anabii nĩ aingĩ Gĩkũyũ-inĩ marahorania ngoro cia mũingĩ mocokania ndundu mwĩrane atĩa mũgotwĩra atĩa tũtarĩ twerwo na mũgo wake mbirwo nĩ akuire kĩhubire keitwetere itua rĩa Ngai
tanyinaga Nekoenga ya korone ni wanja sari Uhagerera ya kerenge garia nanganywa Namenyoria dosia kose na jokerera Nane mamo akiwanga yorarage meigoto Nane mamo akiwanga yorarage meigoto Atina wakinya Ndio kuona ndio sawa Ire na orunga inomenyere iorega Merage Uwa maigire osio tiondo Nende moeire wanjathi na iguru niorere Nende moeire wanjathi na iguru niorere Jose Wauto Empire Kiambu Road Nende ragira Volvo Sigoni tongora no ya kweka inama Eto sigoni tongora no ya kweka inama Nende tukuma gya monawera inyoyo wakwa Amune mosari sena itiga kuneye njwere Ayange mosara makande hamanudue Isingi kanya kayaranga matiero ngai Isingi kanya kayaranga matiero ngai Nina wakina Ndio kuona ndio sawa Ire na orunga inomenyere iorega Merage Uwa maigire osio tiondo Nende moeire wanjathi na iguru niorere Nende moeire wanjathi na iguru niorere Gita waskrebo na gindori Orio nyeri Ibya Richard wa Links Furniture Ine na mare na ruoi Adi magwe tande nyake nyetu magia neto No ende wa theno ore agero theno Ore magare moru ore agero theno Ore magare moru ore agero theno Kotire mondo tare suke wake theno Manone kwe ario tene matana nyumania Nende kodere tona tokwa mana dayo Gechera pure kwa modhurio na itare na irema Gechera pure kwa modhurio na itare na irema Ina wakinya Narandia kuona ndio sawa Ire na oruga inomenyere iorega Merage Uwa maigire osio tiondo Nende moeire wanjathi na iguru niorere Nende moeire wanjathi na iguru niorere Maina Topros Urioga sasa kegumo No ready suma Nyuma wa kwanga dhira otari yange Amu ini negwara wa kwanga oemberia Dona seende yo ikera nanende Geto sigoni tongora no ya kweka inama Geto sigoni tongora no ya kweka inama Nende tukuma gya munona weroyo Amude mosari sena itiga kumeye njwere Ayange mosara makande hamanudue Isingi kanya kayanga matiero ngai Isingi kanya kayanga matiero ngai Ina wakinya Ndio kuona ndio sawa Ire na orunga inomenyere iorega Merage Uwa maigire osio tiondo Nende moeire wanjathi na iguru niorere Nende moeire wanjathi na iguru niorere Irongo wanyari computer Tuvida bibles karatina Ate samboro vitome Nende moeire wanjathi na iguru niorere Kurosa, yena watomeri gotoka tuone,
Mirango na weru da kone ciari ni kwale mirere wona wira ni kwenda Kanyandikie waku ni edetani boy Damenya kari ukivuta ndereva ndwarithagie Ukenye kwenjera unyenire kĩo gĩakwa Ingĩendwo na mũndũ mũno nguhĩra-inĩ Oya chabi ciaku Nyina wa Njoro Kĩrori gĩaku niĩ ndigũtwarithia rĩngĩ Oya chabi ciaku Nyina wa Njoro Kĩrori gĩaku niĩ ndigũtwarithia rĩngĩ Wadukanĩire mawĩra ngari na nyũmba Na ndoria kĩrĩa ũgathima thutirie ngabia Twendaga kuona ngĩaria na ndwarika rĩakwa Tũthekaga mũno hĩndĩ ĩrĩa tũragia nawe Wetire betiri na nĩ injini ya ngari Ũmwatarĩo ngari ĩno yaku ndĩgĩkũra Twendaga mũndũ kĩmbere kwĩkura kwĩriũa Makanga matũraga thutha ta mawaria Oya chabi ciaku Nyina wa Njoro Kĩrori gĩaku niĩ ndigũtwarithia rĩngĩ Oya chabi ciaku Nyina wa Njoro Kĩrori gĩaku niĩ ndigũtwarithia rĩngĩ Naikĩra gĩture kĩo gĩtheciria kĩara Ũtwaraga mbere thutha mwena na mwena Igũrũ gĩkinya thĩ kwa igano wa meni Ndĩrorio kĩũria nĩ mũrũguo niĩ ndĩramaka Karaita nĩ gwitũ tondũ niĩ itainũkaga Mwarĩguo nake acokete kũnjĩtaga ndani Na tũgerika saĩni cenĩnjani cio icio Oya chabi ciaku Nyina wa Njoro Kĩrori gĩaku niĩ ndigũtwarithia rĩngĩ Oya chabi ciaku Nyina wa Njoro Kĩrori gĩaku niĩ ndigũtwarithia rĩngĩ Igakũnjĩra nĩ ũkũnyongerera mũcara Na ũrekere buroti ĩrĩa ĩrĩ Gĩthũrai Nĩndĩro no gwati mbere wa ciana ici ciaku Ĩyo buroti nĩ tũmerie kiundo kĩongo Nyonire kĩoneki kĩũru kĩa mariko makwa Ngari mũrorondo nawe ũnjikarĩire nda Reke ngĩkĩonaga na magũrũ makwa Ndiganĩra na mĩaka ĩyo tũtũrĩte nawe Nyonete toro ndaire ngĩũria gũgakĩarĩ Bae ndinakunga tũtemanagia bara Oya chabi ciaku Nyina wa Njoro Kĩrori gĩaku niĩ ndigũtwarithia rĩngĩ Oya chabi ciaku Nyina wa Njoro Kĩrori gĩaku niĩ ndigũtwarithia rĩngĩ Kamenya ndatoraga wewe-inĩ
ndoni itane ndona ndiramionire twamenyana kweri mundu no akorere riko tinie nĩ gĩkũyũ waigire ndatuire nduĩrĩirwo satifungo ndukĩrĩirwo ngiumĩra wĩra ngĩũragio maraya mumanamo anga nĩ makũrekereria ndaima njini tigano maina wayang'iraini tũcemanirie akĩndeithia gũkiria ngita netetie Wambũi Ndani nĩkĩguoya mbũrire 99 ngũracĩrie nĩkĩo nguoya mbũrire 90 ndacĩria ciari matũrathime Shama, shama. Joel Emotion. Global Events. Iratuire ngoma gangari-inĩ bedroom ndiramĩonaga ciana ciakwa cigĩthiĩ cukuru cingeithagia morning ndani ndaima njini tigano kamande inifesta tũronanire ngĩrĩra baransi ya mũgũnda ndatigĩtire kũrĩa gĩkono mũthenya ũmwe wa ũtũũro wakwa ndĩrĩinaga nginya ngakua ndakuonire ũgĩcabu andũ irio ũthoni wa kĩongo ithe wa karo ngĩgũcema nginya kĩendĩti tũgacemania twaranganie nĩwanyendire ona ũkĩikĩra ũkĩnduta irima rĩa gĩkuũ kenda ngũracĩrie nĩkĩo nguoya mbũrire 90 ndacĩria ciari matũrathime Dalia wanyina na tebe kĩrĩndĩ gĩkĩ kĩa Musa mona titherũ nĩtwaikania makĩigĩrĩra gĩcambĩ igũrũ ũrĩa wĩhũrithĩtie ithukĩ Bahati no Mwai wa Mandera kĩnjĩra mũreretwo hamwe na mũkũrĩtio mwĩ kanitha-inĩ ndigane nao no mehemehe nogete nĩ ũheaga pole switi nĩ ũndũ wa wĩra na hĩndĩ ĩrĩa niĩ ndĩna pureco kanjiũrĩria wenda igathira ngatukĩrĩrwo na ithe wa Nyawĩro kanjĩra rũme nĩ marangagia tondũ nĩ ũĩ kũu rũhĩa-inĩ mbĩthi nĩkuo indo ciumaga kenda ngũracĩrie nĩkĩo nguoya mbũrire 90 ndacĩria ciari matũrathime
thubu wa muoto wewe natake utike lidhothine kana mondo nyitĩtwo nĩ mwetho wa ng'ong'oi iguana nyũmba ũrĩtwo ngurunĩti mana ũrĩra thimũ njũke wĩra-inĩ taikũmire mwene getha tũinũkanie no ndaingĩra obisi yaku nawe ũkoima ũkaingĩra obisi ya mũndoci waku aigua mũgĩthe katamuona nyama ikwĩrĩayo yumohana nyũmba ũrĩtwo ngurunĩti ngurunĩti twakana nĩ kũika nĩguo ndiganĩrwo nĩ wendo ũyũ mũgacu ũyũ inyaga thathi tacio tukũ wĩ mũrĩu wetereire nyũmba ndarage mĩitĩrĩro rĩana cigathekerera ikoma mbaru ũyũ yukohana nyũmba ũrĩtwo ngurunĩti tiketuĩko kamagena thara wene ona kĩrĩ ona kamadoe gũthathayayo ũnyitithanagia ta waya cia thitima ona cingĩgĩcoti wendo ũrĩ na kĩeha nĩndakũria ũkanjĩra kĩenjagwo mwene igaĩ ĩguana nyũmba ũrĩtwo ngurunĩti ngurunĩti Inoro Shesheni ya Mpenawe ungekwana mutumia wendete mĩagoi menyerera mĩthiĩre yake timinyoko twagũtiga nyũmba kĩrĩa ngima na turugi twakagũrĩrwo ngũkũ na ikorokia na ĩrĩa yukahana nyũmba ũrĩtwo ngurunĩti ĩtĩkĩtie mũndũ agĩkona wake mwega munyaga ciũra milioni rama ikomaĩ ũikĩtie ndonoro yũte getha maki ũkanyita kĩũra kĩigana mahuti Kenya ũkahota maita merĩ we nguo ikoimaĩ ũkahana nyũmba ũrĩtwo ngurunĩti ngurunĩti mwana ũyũ nayo kagahoe marĩ wakwa tĩgĩinya kinyĩrĩte inyanya agĩcoka gũkani ndonire mwene akarangĩca nũro njuĩrĩ agĩthanda nguĩ nĩguo ahana nyũmba ũrĩtwo ngurunĩti ngurunĩti ũngeithĩrie kabundai ĩwa tax kũrĩa South Sea ĩba Tinda, tanage, ichakwa kwa mungu
ndete kwatiandu wasaba Kenya ukonana ichagua kwa Mungu kwa ndete kwatiandu wasaba Kenya ukonana ndete Mungu kwa ukabamba na kivyako wakwata mbesa tumianesa teino chamasya ukabamba na kivyako wakwata mbesa tumianesa ndete Mungu kwa maniye no kailobi usisya Jobu inonyedhina ndete Mungu kwa maniye no kailobi usisya Jobu inonyedhina ndo maito mayo kwa usiye kila kona mayandevya adenye muno ndo maito mayo kwa usiye kila kona mayandevya adenye muno teino cha mabanga kila mundu ayuka ilobi nioka kuwezi andete nako teino cha mabanga kila mundu ayuka ilobi nioka kuwezi andete nako masateka nyezima chokula nivya wechene nyandwa ibinya kubinge wa nyumba masateka nyezima chokula nivya wechene nyandwa ibinya kubinge wa nyumba nabune bona madiya kanandelo ndingwa tei nabaimondo wedwa ayendio nginesa nabune bona madiya kanandelo ndingwa tei nabaimondo wedwa ayendio nginesa wakula loboni mukamba dilo ndetei mwana nyenyi mandira wetyo wakwa ndenese kwithya ndindete iwajo nisho mwana nyenyi mandira wetyo wakwa ndenese kwithya ndindete iwajo ishimona inagenze ndakwata mbesa syakwa itwa vengi ilaukawa nasyo ishimona inagenze ndakwata mbesa syakwa itwa vengi ilaukawa nasyo ndo myake suyima adhini ya bailobi baiwandevya namami wakwa ndo myake suyima adhini ya bailobi baiwandevya namamu wakwa amiro siwewenda ukolelya mujengo nakwata mbesa toka waliu mamiro siwewenda ukolelya mujengo nakwata mbesa toka waliu ndinondite nandaka menejito kwekiko nundu aminda yakoma atesiniva ndinondite nandaka menejito kwekiko nundu aminda yakoma atesiniva Wadhukuma wana mbesa kumbuka siai mwanome ushago Wakailobi mungu wakwa wadhukuma wana mbesa kumbuka siai mwanome ushago Aseinomo mateza wadhukeve shida Ambangi feki manyaka uwethe Aseinomo mateza wadhukeve shida Ambangi feki manyaka uwethe Munyusa mbesa na mona siadhala mayulenga Mayambi ya utinda nalamenasyo Munyusa mbesa na mona siadhala mayulenga Mayambi ya utinda nalamenasyo Dinondete iwasota simoko na mate kwa osa Unalo nyusa pesa siya kunamo Dinondete iwasota simoko na mate kwa osa Unalo nyusa pesa siya kunamo Nukasioke mungu kwa pananga mbesa siyaku Utanivyandu tumia mbesa nesa Nukasioke mungu kwa pananga mbesa siyaku Utanivyandu tumia mbesa nesa
kĩũria amba ũyũhĩrie maĩthiĩ ngeoge na ũndugĩre gacai na matumbĩ hote kwaria nĩguo ngwĩre kũrĩa ndaire injũĩ nĩ ũraigua ngũhĩtĩirie mũno tondũ kũrara nja gwakwa ti kawaida no nĩ ndagũthaitha ũtananduĩra cira thikĩrĩria ngwĩre marĩa mangorete ndirĩ mwaganu tigane thĩna mũru na rũĩ runagĩrwo harĩa hũthũ ndĩrona andũ agũkwĩra werũ-inĩ kama ndarĩ gwake ngoka kuga pore Maina wa Deep Waters kũrĩa Ngong'u waigua wega hĩndĩ ĩrĩa ũraiguire ndatuĩka mũteja nĩrakinyire werũ-inĩ wa Namanga ngari ĩrathirĩra maguta njĩra-inĩ ndĩrekora in the middle of nowhere imwe yakwa nayo ĩrateneti waki na gũtirĩ handũ ingĩretirio teithio njĩra wĩ nduma-inĩ werũ-inĩ wĩ nyiki kana kũrĩ ũteithio ngĩkorwo regete ndirĩ mwaganu tigane thĩna mũru na rũĩ runagĩrwo harĩa hũthũ ndĩrona andũ agũkwĩra werũ-inĩ kama ndarĩ gwake ngoka kuga pore nĩguo njethe ũteithio ndĩrona ngari yũkĩte na kũrĩa ndĩ mũtumia raimwo hana Queen Sheba aranjĩra ndĩmũhe mathĩna makwa ndamwĩra aranjĩra gwake ti kũraya nonye ngari yake tũthiĩ akahe ũteithio ndegwa nĩrũmagĩrĩra mũmĩthĩnji ndĩra muma thutha na itekũria kĩũria ndirĩ mwaganu tigane thĩna mũru na rũĩ runagĩrwo harĩa hũthũ ndĩrona andũ agũkwĩra werũ-inĩ kama ndarĩ gwake ngoka kuga pore ĩkĩũkengere kana nĩ atĩa John Mathias ĩkongugwo DC twakinyara njĩra ndĩigwe ndĩmũciĩ naranjĩkĩrĩra ngirathi ya waini na mũrioro wa maguta ma ngari ndĩraigua njĩrona rũciũ no mũthenya ndarora thaa ndĩrona nĩ mũgwanja nyũmba gũtirĩ mũndũ ũngĩ no ithuerĩ ndĩramenya ndĩgĩterenge-inĩ hĩndĩ nĩ njĩke atĩa na nĩ niĩ ndere ndirĩ mwaganu tigane thĩna mũru na rũĩ runagĩrwo harĩa hũthũ ndĩrona andũ agũkwĩra werũ-inĩ kama ndarĩ gwake ngoka kuga pore nĩkũnina ngirathi ya waini nĩndĩrarutĩtwo igoti na iratũ aranjĩra tũro nĩ wa gũteithania ona kenda ngĩaga thĩna ingĩmũteithia ndageria kũmwĩra ndĩ mũthuri wene harĩa ũrarahana mwanga mũwe na tondũ ngĩrĩ na mwĩrĩ na thakame hau ndũgũkĩonga no kĩonguga pore ndirĩ mwaganu tigane thĩna mũru na rũĩ runagĩrwo harĩa hũthũ ndĩrona andũ agũkwĩra werũ-inĩ kaba ndarĩ gwake ngoka kuga pore
mwerere kana nĩ atĩa mũtheka nyota chwa MK Viro Baziro 80 Osio MK Baziro wewe Otokua na lewasio Aviro Osio wae lift wewe agikeo lift agakamira maguta ma ngari na akeoragia niri Viro itore hau hangi ndũkĩũnganĩke arahoya pole Osio MK rwĩmbo rwega mũno tũkaringithĩrio nĩ MK Viro niĩ naniĩ ngetwo karwĩmbo mũkũri nĩ ũndũ wa mũtumia ũmwe wa kũroterwo ciana nĩ kwĩhang'ĩra na tũrĩ haha nĩgetha tũkorwo tũkĩracũria Inoro FM ceceni hakuhĩ nawe ũyũ nĩ mũciĩ wa ũtugi na ũtana na nĩkĩo tũkĩrĩ haha nĩgetha tũkorwo tũkĩracũria nawe nginya irehanda o thaa cigana o thaa 11 ndirĩ nyiki kũndũ gũkũ amu we nĩwe tũrĩ nawe ndacũthĩrĩria ũguo nĩ ndĩrona mũndũ ũgwĩtwo Nduro wa Njogu akanjĩra good morning thakĩra Kenya ndũgũtũke rwa Kamaru na nĩ kĩgoco nĩ ndĩrona mũndũ ũgwĩtwo Mũhunjia Mwangi Macembe arĩ mitambo-inĩ asante sana Michael Njogu Kĩbĩrĩgwi hata wewe bado tuko na wewe nayo pande ile ingine ya kĩndũ gĩgwĩtwo Facebook mwena ũrĩa wa Facebook nĩ ndĩrona tũrĩ na mũndũ ũgwĩtwo acha nione tuko na nani pande hii pande ya Facebook uko wapi wewe kuja hapa Facebook ti hau no nikiurarugaruga mu Facebook uka haha ndacũthĩrĩria ũguo ngona tũrĩ na mũndũ ũgwĩtwo hu nĩ ndĩrona nĩ tũrĩ na mũndũ ũgwĩtwo Rose Kamende ari kũndũ gũgwĩtwo Limuru Kefa wa Mwea ari Mwea Ndegwa wa Nyandarua akopare Nyamatamu Product and Butchery OJ Mebre Roiro John Tesuzi Boy Kino 87 well represented Samaina Msafi wa Elementaita thank you muno ndio mũndũ ũgwĩtwo Mr Man thank you David Kiaria wa Subukia asante sana James Maina thank you muno Wilson Mureithi from Jeme Arikuria Meru County Kefa wa Mwea thank you very much Kawera Kugwera thank you kijana mtulivu asante sana Paul Njaku thank you Mr Man asante sana Dogizi Kiju Mwenza asante Mr Man thank you akajira ndumuthakire kamwe ga Peter Kigia Mbidi Brown kunanka kuma Kahawa Sukari thank you much mudogo witwa Mwaura of Moro akauga Mwaura wa Moro tumuthakire rwimbo rwitagwo Favor thank you very much David Kiaria wa Subukia thank you very much akajira tu niaje Subukia kahiga tuko chonjo kabisa tupelekane hadi ile masaa yetu na show iko sawa Miroya wa Kaviria ni madevu wa Subukia Fanisi wa Subukia Violet Karani Ana Tufurahini Joyce Akeki Sara Kamba Queen Bye Auntie Waboy Kieje kuwa Subukia Rolini Nzioka akauga twende nalo asante sana nani galolo gugona nĩrĩkĩtie kwĩhanda thaa kenda ĩrĩ na dakika ĩmwe thaa kenda iko na dakika moja Inoro FM twihaha nĩguo tũkũmenyithia ũrĩa kũrathiĩ na mbere gũkũ bũrũri-inĩ na nja wa bũrũri tũgũcanjamũre na tũkũnore meciria maku kũgerera tabarĩra-inĩ citũ itiganĩte Inoro FM nĩ itaĩrĩro rĩa ũmenyo na ũũgĩ Inoro ceceni hakuhĩ nawe kuma gũkũ ceceni hakuhĩ nawe Inoro FM tũrakwendithĩria a Merry Christmas and a Happy New Year 2026 Kiambu Kabete wa Karori Murang'a ndigi cia magũrũ Nyeri gaki wa Tetu na Mwaikara Ihogo ceceni ya ũndũire witũ Ũrĩa mũtĩ ũrathiĩ ũkũrĩte ũrorete na igũrũ nĩguo mũri wa itimũ no gũthiaga wĩkũrũkĩte ũrorete na thĩ Nĩumĩri ya mĩtambĩro ĩgagĩtamba gũtamba mũtĩ ũgagĩkinyĩra gwĩkinyĩra ũũ atĩ ona ihuhũkanio cioka itingĩwoinainia
kũrĩa Nyandarua nĩ tũtĩaga nĩ Inoro. Tũkĩhingũra kĩroko tũhingũragĩra Inoro. Nĩ mũtĩ mũnene ĩkoretwo ĩrĩ kĩgunyi kũrĩ arĩa mahiũhĩirwo nĩ ũrugarĩ wa mũtũrĩre. Inoro redio nĩ tũkonetie mũno, nĩ tũteithagia mũno tondũ harĩ kumĩra kaũndũ nĩ mateng'eraga na ihenya mũno, ona rĩmwe tũmakoraga nĩ makinyire mbere itũ. Ũguo redio ya Inoro nĩ ĩrutĩte wĩra wa bata. Maciaro maguo magagĩkorwo marĩ kĩguni kĩa aingĩ. Ũyũ nĩ mũciĩ wa ũtugi na ũtana. Inoro FM, ceceni yaku na rũthiomi rwaku. Mwaki gũthũngũthania mũndũ kĩheo kĩa maeni. Ũrĩa mũtĩ ũrathiĩ ũkũrĩte ũrorete na igũrũ, naguo mũri wa itimũ noguo ũthiaga wĩkũrũkĩte ũrorete na thĩ. Nĩumĩri ya mĩtambĩro ĩgagĩtamba o gũtamba, mũtĩ ũgagĩkinyĩra o gwĩkinyĩra ũũ atĩ ona ihuhũkanio cioka itingĩwĩinainia. Ithuĩ kũrĩa Nyandarua nĩ tũtĩaga nĩ Inoro. Tũkĩhingũra kĩroko tũhingũragĩra Inoro. Nĩ mũtĩ mũnene ĩkoretwo ĩrĩ kĩgunyi kũrĩ arĩa mahiũhĩirwo nĩ ũrugarĩ wa mũtũrĩre. Inoro redio nĩ tũkonetie mũno, nĩ tũteithagia mũno tondũ harĩ kumĩra kaũndũ nĩ mateng'eraga na ihenya mũno, ona rĩmwe tũmakoraga nĩ makinyire mbere itũ. Ũguo redio ya Inoro nĩ ĩrutĩte wĩra wa bata. Maciaro maguo magagĩkorwo marĩ kĩguni kĩa aingĩ. Ũyũ nĩ mũciĩ wa ũtugi na ũtana. Mwaki gũthũngũthania mũndũ kĩheo kĩa maeni. Mawara maingĩ taga thungura. Shauri akamenja tũkĩnyua njoi, ndeithĩte aikuua na andũ anyonaga. Aikarire gatheo gakaĩmbĩria, ũgathathaya gekĩara kĩa mũtwe, agacunaga ikai wakainga maitho wakamumunyania kaitete rotacatie kaiũga. Ndege okĩte kĩa ndege ing'eni, ekuona kiuga no yende kwaria nawe. Kwario kĩmĩra nĩ eka wega, tondũ naguo mũciĩ ũkuaga mbagũro. Ũgĩathamĩirie kanua na kana gakanyoni, ũkĩmĩhũra kici rũcinĩ ahoyaga tigiti. Ũruaku kanitha ndũcagũraga, tondũ bata waku ti wendo nĩ mbeca. Mwana tonini nyoenagia karia wonake na mbeca nĩ mwendana. Ũgakagaragaria na mĩtwa yorongo, wenda waiyũra kĩongo gatingĩmenyo gĩkaiyambia.
wendo waku ni mwaki mapenzi unyonyaji onongenyenda tutingeonana kaniseke wendo waku uikare akoro wendo waku nesio ndikwenda wendo cio aguthukia mundu hakiri nigetha woneka mweke muyembesa nekisi mwaki mwaki guthunguthania mundu kireo kia maeni mawara maingi tagathungura shauri akameja tokenywa joi eirete aiguana ndwanyonaga wakainga maitho wakamumunyania igeterota satie kayuga aya danse watumire kaini araria taritoro agisora uria koraga hafiri roho wa kaini uria wetagwo wawi naguo kihura thi kirumi gikioneka donekerwo ni Ngai waigua oru niki ndarathimwo ni Ngai Ngai irathimo nyingi ciakwa na ciaku eterero hanini kunengererie ciaku roho wa ũiru roho akaini ũrotoma gũtirĩ ũndũ ũngĩgacĩra hatarĩ favor ya Ngai nĩarĩraga mũno ĩkĩhoya kũrĩhĩrio Ngai akĩigua akĩrĩhĩria hafiri Ngai nĩakĩrũrũrage hatarĩ na kũrĩa rathi gũtirĩ ũndũ ũngĩgacĩra hatarĩ favor ya Ngai warakara nĩkĩ ndonekerwo nĩ Ngai waigua oru nĩkĩ ndarathimwo nĩ Ngai irathimo nyingĩ ciakwa na ciaku eterero hanini kunengererie ciaku roho wa ũiru roho akaini ũrotoma gũtirĩ ũndũ ũngĩgacĩra hatarĩ favor ya Ngai Sauru na Daudi nĩũndũ wa kiugo rwĩmbo
makĩigua tegũkua leo iru warakara nĩkĩndonekerwo nĩ Ngai waigua ũru nĩkĩndarathimwo nĩ Ngai Ngai irathimo nyingĩ ciakwa na ciaku eterero hanini kũnengererie ciaku roho wa ũiru roho wa Ngai nĩũrotoma gũtirĩ ũndũ ũngĩgacĩra hatarĩ favor ya Ngai nĩ Ngai wonanagia mũrũĩre wa mbara njara cia njamba karau ikahota gũikia mĩguĩ tondũ no ikĩthimwo na wage wathi wa gũthimithia gwĩthũ ũkinyanĩrie kĩoneki gũtirĩ ũndũ ũngĩgacĩra hatarĩ favor ya Ngai warakara nĩkĩndonekerwo nĩ Ngai waigua ũru nĩkĩndarathimwo nĩ Ngai irathimo nyingĩ ciakwa na ciaku eterero hanini kũnengererie ciaku roho wa ũiru roho wa Ngai nĩũrotoma gũtirĩ ũndũ ũngĩgacĩra hatarĩ favor ya Ngai kũiganĩra mĩtego o ũrĩa ũrĩtegwo mbere gũthũkanĩria wĩra gũthũkanĩria mĩciĩ gũtũmanĩra mĩkora na gũtwarana kwa rogi gũtirĩ ũndũ ũngĩgacĩra hatarĩ favor ya Ngai warakara nĩkĩndonekerwo nĩ Ngai waigua ũru nĩkĩndarathimwo nĩ Ngai irathimo nyingĩ ciakwa na ciaku eterero hanini kũnengererie ciaku roho wa ũiru roho wa Ngai nĩũrotoma gũtirĩ ũndũ ũngĩgacĩra hatarĩ favor ya Ngai ũrĩa ũrĩ igũrũ aracokio na thĩ norĩa ũrerũkĩrĩria nake akagũthwo mũtwe roho wa Ngai nĩgũcokia andũ othe thutha na hĩndĩ nĩnjagĩrĩru roho ũyũ kũmithio gũtirĩ ũndũ ũngĩgacĩra hatarĩ favor ya Ngai warakara nĩkĩndonekerwo nĩ Ngai waigua ũru nĩkĩndarathimwo nĩ Ngai irathimo nyingĩ ciakwa na ciaku eterero hanini kũnengererie ciaku roho wa ũiru roho wa Ngai nĩũrotoma gũtirĩ ũndũ ũngĩgacĩra hatarĩ favor ya Ngai ciana waganu wa maithe nginya rũciaro rwakana ũguo naguo akinyanagĩria wega no tugi kũrĩa andũ arĩa mamwetagĩrĩra mũrĩithi no yenetega matũngwĩre marĩa magagũkora thutha-inĩ Ngai ndakareko kome mbĩrĩra-inĩ ũtaugĩte mbua ũrĩa wanaugĩthia arĩa angĩ Ngai ndakareko kome mbĩrĩra-inĩ ũtacaĩte ũrĩa wanacaithia arĩa angĩ ũndũ ũrĩa ũtangĩenda gwĩkwo menya ndũkaneke mũndũ Ngai nĩarĩanagĩria
moko na thutha ugagetone karimu tiga ruo rũrwarĩ rũrĩa rũtaiguanagĩrwo wamenya ndirĩ mũkenu Ngai ndakareko kome mbĩrĩra-inĩ ũtaugĩte mbuo ũrĩa wanarugithia arĩa angĩ Ngai ndakareko kome mbĩrĩra-inĩ ũtacaĩte ũrĩa wanacaithia arĩa angĩ ũndũ ũrĩa ũtangĩenda gwĩkwo menya ndũkaneke mũndũ Ngai nĩarĩanagĩria mũrĩmi ainũkie magetha kuma mũgũnda-inĩ wake arĩa mũthiano ecokaga kũiyũkio nĩ mũtewe wacurio mũtĩ igũrũ ũrĩa mbwekirwo atunyana mbothu mũgũnda wa icea noguo mugekwo Ngai ndakareko kome mbĩrĩra-inĩ ũtaugĩte mbuo ũrĩa wanarugithia arĩa angĩ Ngai ndakareko kome mbĩrĩra-inĩ ũtacaĩte ũrĩa wanacaithia arĩa angĩ ũndũ ũrĩa ũtangĩenda gwĩkwo menya ndũkaneke mũndũ Ngai nĩarĩanagĩria cietagĩrĩra mũrũthio na igatharane matigio aini mwĩyũmĩrĩrie kĩrĩa Ngai oigĩte nĩ gitũ gĩtikainũka kwao Ngai ndakareko kome mbĩrĩra-inĩ ũtaugĩte mbuo ũrĩa wanarugithia arĩa angĩ Ngai ndakareko kome mbĩrĩra-inĩ ũtacaĩte ũrĩa wanacaithia arĩa angĩ ũndũ ũrĩa ũtangĩenda gwĩkwo menya ndũkaneke mũndũ Ngai nĩarĩanagĩria ihoto ciakwa na no ũthĩre hinya tondũ wĩnaguo no tũrĩa ũhinyagĩrĩria andũ arĩa angĩ ĩndĩ ũndũ ũrĩa ngwenda ũmenye Ngai ndaingagĩrĩria gĩũka kũrĩrĩria mũndũ Ngai ndakareko kome mbĩrĩra-inĩ ũtaugĩte mbuo ũrĩa wanarugithia arĩa angĩ Ngai ndakareko kome mbĩrĩra-inĩ ũtacaĩte ũrĩa wanacaithia arĩa angĩ ũndũ ũrĩa ũtangĩenda gwĩkwo menya ndũkaneke mũndũ Ngai nĩarĩanagĩria moko na thutha ugagetone karimu tiga ruo rũrwarĩ rũrĩa rũtaiguanagĩrwo wamenya ndirĩ mũkenu Ngai ndakareko kome mbĩrĩra-inĩ ũtaugĩte mbuo ũrĩa wanarugithia arĩa angĩ Ngai ndakareko kome mbĩrĩra-inĩ ũtacaĩte ũrĩa wanacaithia arĩa angĩ ũndũ ũrĩa ũtangĩenda gwĩkwo menya ndũkaneke mũndũ Ngai nĩarĩanagĩria
ngũthaithe mwarĩ ũgĩthome na rĩene nĩnjũĩ nĩwonete iretu aingĩ marika rĩaku njĩra ĩrĩa magerete na kũrĩa kĩmakinyĩtie njĩra ĩrĩa magerete na kũrĩa kĩmakinyĩtie maya mata makũrũ akundia nĩ ithe wa Saimo ĩno thakame ngũtaka iretu ĩgũgũkinyia kũ maya mata makũrũ akundia nĩ ithe wa Saimo ĩno thakame ngũta mwarĩ gakumĩrĩria kũ mwarĩ ndĩkĩonaga munĩrĩko kĩmenya ithe wa Saimo mũthĩ arakũnania ũcio rĩnji na kuone wĩhana ta ikũmbĩ ituĩku ũcio rĩnji na kuone wĩhana ta ikũmbĩ ituĩku maya mata makũrũ akundia nĩ ithe wa Saimo ĩno thakame ngũtaka iretu ĩgũgũkinyia kũ maya mata makũrũ akundia nĩ ithe wa Saimo ĩno thakame ngũta mwarĩ gakumĩrĩria kũ Waweru, wakamu, tumuire, guone guogathe wa Njeri. Ndĩgũkũra kairetu ndĩkĩonaga mwĩroreri, ningĩ riri na wĩthĩno cia kahinda kanini. Rũciũ nĩ wega korwo ũhana nyina wa Saimo, ndũkĩgĩe kamwe mwarĩ narĩ ũgakĩnyitwo kĩongo. Ndũkĩgĩe kamwe mwarĩ narĩ ũgakĩnyitwo kĩongo maya mata makũrũ akundia nĩ ithe wa Saimo ĩno thakame ngũtaka iretu ĩgũgũkinyia kũ maya mata makũrũ akundia nĩ ithe wa Saimo ĩno thakame ngũta mwarĩ gakumĩrĩria kũ na ciringi caria mwanake mwĩthĩ mũthondeke maica manyu na korwo wetereire ũkũrũga gĩkugĩra mu atigwo wĩthikĩire mwarĩ ũtamũthiko cũwe atigwo wĩthikĩire mwarĩ ũtamũthiko cũwe maya mata makũrũ akundia nĩ ithe wa Saimo ĩno thakame ngũtaka iretu ĩgũgũkinyia kũ maya mata makũrũ akundia nĩ ithe wa Saimo ĩno thakame ngũta mwarĩ gakumĩrĩria kũ Joni wa Ngare geithĩria gacathi wa nguo kĩgongona-inĩ turia marundĩkĩire niĩ thaithe Jehova mũmbi ndĩmũthaithe ũgĩtarĩire Suleimani nĩgetha ngĩtua matua ngambaga gwĩciria kerĩ nĩgetha ngĩtua matua ngambaga gwĩciria kerĩ maya mata makũrũ akundia nĩ ithe wa Saimo ĩno thakame ngũtaka iretu ĩgũgũkinyia kũ maya mata makũrũ akundia nĩ ithe wa Saimo ĩno thakame ngũta mwarĩ gakumĩrĩria kũ na gatake na nyerera thutha-inĩ gũgatũkia ithe wa Saimo na kaba ithe wa Saimo ake nĩ arĩkĩtio reri na nyerera kairĩtu gũkua tarerete ciaku na nyerera kairĩtu gũkua tarĩte thirĩ maya mata makũrũ akundia nĩ ithe wa Saimo ĩno thakame ngũta kairĩtu ĩgũgũkinyia kũ maya mata makũrũ akundia nĩ ithe wa Saimo ĩno thakame ngũta mwarĩ gakumĩrĩria kũ Ang'anjeri hapo na wale makwembete
njira teo ya rejina kamuno de muthaithe mugarurire mithire na mwaga kuigua rororo kamwa kimuthaitha gweterere gukaigua itiria ikamuria andu aitu gweterere gukaigua itiria ikamuria andu aitu maya makamakuru akundio ni ithe wa Saimo ino thakame ngutaka iretu igugukinya ku maya makamakuru akundio ni ithe wa Saimo ino thakame ngutaka mwari gakumiriria Waweru Wakamu Matai Makuru Makuru Nani mata Nani makuru Wene wakudio mata makuru ya lazima hati dhaisiri ukana irati ya gakanari wakahe wewe wakudio mata makuru mata makuru ni kwambia miaka 40 joka na iguru miaka 40 joka na iguru macio ni mata makuru akondu kinyitie miaka 30 akoe wa miaka 20 akoe wa miaka 20 miaka 20 miaka 20 hau uguo 21 22 23 na huyo geni akinyitie 40 mate muzee mata makuru Idoro shesheni hakuhe nawe one oguo ndacuthiririo oguo ndarora ngona nirikitie kwihanda thaa 9:30 ni thaa 9:30 ni shesheni hakuhe nawe Inoro FM ni kuracuria turaracuria na tukuracuria nawe nginya rihanda o thaa 11 nigetha tukorwo riu tukirehe ningi tabarira ya hagaria oguo tuguikarania nawe haho oguo tuikaranie nawe haho oguo o nginya ndiria ndikuneana moko-ini mega moko ma mwarimu mucwe nigetha riu tukorwo tukihagaria nake no kwa ihinda riri ithuĩ nĩ kũracuria turaracuria niĩ njĩtagwo Karwĩmbo Mũkũrinũ ndi wa mutimia ũmwe wa kũroterwo ciana nĩ kwĩhang'ĩra Idoro shesheni hakuhe nawe nĩ irĩkĩtie kwĩhanda thaa 9:30 thaa 9:30 na maundu makiri maingi muno riu maria ngukorwo ngiambiriria gukuhutiria amuru ni kwambiriria kuhana ta gugukia onako gutire kurathererũka ni kwambiriria kuhana ta gugukia uguo riu ni ngwambiriria guthii uguo ngikuheaga tundu uguo ngikwarangagiria uguo ngikuharagiriria muthenya tukiraga mwathani aturathimire muthenya uyu amu ni we wina hinya no hoti Idoro shesheni hakuhe nawe uria mutiurathi ukurite urete na iguru niguo muri wa itimu no kuthiaga wikurukite urorete nathi ni umiria mitambiro igagitambo gutamba muti ugagikinyira gwikinyira uati ona ihukani cioka itinge woinainia Ithuĩ Nyandarua nĩ tũtĩaga nĩ Inoro tũkĩhingũra kĩroko tũhingũragĩra Inoro nĩ mũtĩ mũnene ĩkoretwo ĩrĩ kĩgunyi kũrĩ arĩa mahiũhĩirwo nĩ ũrugarĩ wa mũtũrĩre Inoro redio nĩ tũkoretie mũno nĩ tũteithagia mũno tondũ harĩ kumĩra kaũndũ nĩ mateng'eraga na ihenya mũno ona rĩmwe tũmakoraga nĩ makinyire mbere itũ ũguo redio ya Inoro nĩ ĩrutĩte wĩra wa bata na maciaro maguo magagĩkorwo marĩ kĩguni kĩa aingĩ ũyũ nĩ mũciĩ wotũginotana It's Christmas time. Kuona mwaka ukiambiriria na ukawona ukiinikirira ni kirathimo kia Ngai. Turakwendithĩria a Merry Christmas and a Happy New Year 2026. Noro FM shesheni yaku na rũthiomi rwaku. Ndani ya Witstone Studio. Tirare mwetiga kodera mahinda no tiga kora githaka
ngai kwenda ukenotio gutiri undu mwero kiuga tigano maria ndanero njira uria urakienda na yenya mahinda ni pesa nainai ciaku na toko ndikwenda nĩ umũkania ũrĩa ũrenda ĩtiga kũrĩa rũrĩmĩ nainai ciaku na toko ndikwenda nĩ umũkania ũrĩa ũrenda ikaende kaende sana Ni wendete nyimbo ciakwa hindi kuhutagia ngoro na wathaitha kũhe mweke tũnane nĩguo twaragie na rĩu nĩwe yohanire tũkĩrwarire itumia nainai ciaku na toko ndikwenda nĩ umũkania ũrĩa ũrenda ĩtiga kũrĩa rũrĩmĩ nainai ciaku na toko ndikwenda nĩ umũkania ũrĩa ũrenda ikaende sana Jerry Waruti Salimia Jackie Washira Aria Koya Kirinyaga County Tokonata wana mwela wangu koninira matena mabesa na mamesiria niende kichwa ngumu Kodorogwa na nawane ateniende chui hore Deremiria nderi ciothe itumagogo nitaki nainai ciaku na toko ndikwenda nĩ umũkania ũrĩa ũrenda ĩtiga kũrĩa rũrĩmĩ nainai ciaku na toko ndikwenda nĩ umũkania ũrĩa ũrenda ikaende sana Okinya kimenyera Ogwatiga gwetigera Okijira uria ubangite Ona kono kuhenia Ihenia tuiganire Nainai ciaku na toko ndikwenda nĩ umũkania ũrĩa ũrenda ĩtiga kũrĩa rũrĩmĩ nainai ciaku na toko ndikwenda nĩ umũkania ũrĩa ũrenda ikaende sana Nĩkũhete mweke mwega ũnjĩre ũrĩa wothe ũrenda no nyambe kũhe mũkana ndũkahe cia wendo harĩa nginyĩtio nĩ wendo ona ndingĩenda gwĩciria ona Ngai nĩanyendete ikuona atĩ ndĩ muoyo nainai ciaku na toko ndikwenda nĩ umũkania ũrĩa ũrenda ĩtiga kũrĩa rũrĩmĩ nainai ciaku na toko ndikwenda nĩ umũkania ũrĩa ũrenda ikaende sana Cherothe wa Totoli ũraigua atĩa nĩ ta ibuku rĩtwo nĩ mũmbi ĩtũ ndoĩ ndĩ mũnini ndiũĩ mbarigire nakũ
gutire thogora itangĩrĩha ndĩkone rĩngĩ ndũmũigaga karĩ gatene no niĩ ngũiga kaba tene ũiĩ ũimũmbi ndĩhorire thũkio thaka wa kĩmerera nĩ kiugo fashoni nĩmicaga mũno rĩrĩa warugaga ta maitũ rĩu akĩmenyuire ũgĩkĩra baba witũ Sawindo ndariganĩrwo rĩrĩa ndakwaragĩria ũgĩcoracoraga thĩ maitho maiyũrĩte thoni na ndarora maitho maku thĩinĩ ndonaga biuta rĩu ndũmenyaga rũkĩra kana rũkĩhacĩka ũiĩ ũimũmbi nĩhorire wathũkio thaka wa kĩmerera nĩ kiugo fashoni nĩmicaga mũno rĩrĩa warugaga ta maitũ rĩu akĩmenyuire ũgĩkĩra baba witũ mofam orendia avocado blueband ya mkikuiwe ũkarĩ mũithe nĩ mwega na nĩ ũĩ ũguo itho marũme ti mairanga nĩ kĩarũme tũrwamba tũringaga kuohano ta kereke njĩra-inĩ ũgĩtuĩka mbeũ ya kũrĩa tu no ti ya gwĩki kũmbĩ ũiĩ ũimũmbi nĩhorire wathũkio thaka wa kĩmerera nĩ kiugo fashoni nĩmicaga mũno rĩrĩa warugaga ta maitũ rĩu akĩmenyuire ũgĩkĩra baba witũ nĩwakũhenirie ndũrĩ mũthako guombĩtwo rĩu akanagio thio rĩmwe ngarigwo nĩwe karirikano gĩcina njuĩrĩ ũkahaka itumbĩ ndonaga hana kamũraika ngamici ũndũ ũcio mũno ũiĩ ũimũmbi nĩhorire wathũkio thaka wa kĩmerera nĩ kiugo fashoni nĩmicaga mũno rĩrĩa warugaga ta maitũ rĩu akĩmenyuire ũgĩkĩra baba witũ Kori witũ we nĩ ũmuonete ndumaga thambarĩ ya meciria yaku marware gatumi kinya nyandarũa na rĩnga kuona rĩngĩ ũrĩre ngitokĩinagwo rĩa wamenyeretie nĩnjũĩ no njage gũkuona mũnĩ waturũkirie ũiĩ ũimũmbi nĩhorire wathũkio thaka wa kĩmerera nĩ kiugo fashoni nĩmicaga mũno rĩrĩa warugaga ta maitũ rĩu akĩmenyuire ũgĩkĩra baba witũ imũmbi nĩhorire arĩkorwo nĩngakuona rĩngĩ njiganĩre wĩ mũthako ũrĩa wombĩtwo mwana witũ gũtirĩ thogora itangĩrĩha kuona rĩngĩ nĩmicaga gũkuona rĩngĩ wĩna coro o ũrĩa watũraga tene rĩu wĩhakanagia twacemania kona ũhana familia hakuhĩ ndigwonewe na kũnyua ũkagũrwo nakĩ wanina yothe Jomba Junior, wacha ilie baba. Ino nyenda na radio nĩ mũndũ mũũgĩ nĩ
niki gitumaga mundu amenyore tondu ndari kindu akamutiganĩria atĩ kũmenya maica matire mwene no gũkĩa wĩkore methagarũranĩtio na mwena ũyũ ũngĩ gĩgĩtana ndumo nĩkĩũndũ kĩrĩa njĩrĩgĩte kuona ndikariganĩrwo kũndũ twatwarĩte andũ mũmũthigari ũthoni magwa macambĩki mokĩte mamerutĩire rwĩmbo kerũcike na hau no ndamenyeire silai kairĩtu gathaka Ngai ndathima na ngari yakũhaica na nĩguo ndiganene no ya gũtonya kwahoteka terĩa ya Bishop Beni wa JCM kana nĩ Njiroga terĩa ya Jamii njamba ya Mwea wa mũtio rĩa USA gĩkari kũneneha Ngai gako kwengo ngeta silai kana gagyo wanda kaya na mboga kahiuria twere Ngai wa kũgũrũka rwĩmbo wathira gagyo gakenyĩtie gakĩhoya rũthaga kiuga kana ndakwanĩria nani mabounce ikĩrega magiana mũno ngiuga nyingĩrĩre ngiuga getĩkĩria gagĩũkaga kĩngeithia kainamĩrĩire gakĩendaga kũrĩra gakĩnjĩra nĩkendete rwĩmbo rwakwa rwa kamũndina tondũ hĩndĩ yo ndarĩa macaria-inĩ mũndũ ngĩrurĩria Ngai ndathima na ngari yakũhaica na nĩguo ndiganene no ya gũtonya kwahoteka terĩa ya Bishop Beni wa JCM kana nĩ Njiroga terĩa ya Jamii njamba ya Mwea Saima wawi ni rosi kuanda gari teo ya kumaya Igu Kakireko tishipu meri mugwanja Nandi nema eti atokemenyire ni asiri ya mena ere Nawe ndokero mate karanga netwanire twekyo hiki Ndeta kiambere ni anatokebanga mothe wako twaraindo Toka hoyo hiki igogona nĩgwokĩte andũ aingĩ makĩndehe ũthoni igogona rĩgĩtabarĩrwo wega nĩ mũrĩ wa kĩbiro thĩna wokire tũkĩngĩra ngari-inĩ nĩgetha tũinũke gagĩtaho nĩ gĩkari kĩa ng'ang'aĩ ũrĩa wa kĩwĩgoti Ngai ndathima na ngari yakũhaica na nĩguo ndiganene no ya gũtonya kwahoteka terĩa ya Bishop Beni wa JCM kana nĩ Njiroga terĩa ya Jamii njamba ya Mwea Shiro nĩyonyanagĩra Santa ndũmwĩre gĩkari nĩ mũnyama Sinayathia tengereire ng'ang'aĩ nake mũhĩmbĩria akĩmwĩra atĩ nĩakenio nĩ gĩkari na namba ĩkĩheanwo tũtigĩtie wĩkĩgĩrĩtwo ikĩhikia kĩhũrĩra thimũ akĩnjĩra nĩonire wa igego rĩake wĩna ngari terĩendaga Wadigire ndaga ngari yakũhaica ũkĩmenera bũrĩwe na handũ nĩũnĩgũnyoka mũgongo nĩ kwĩhaca ũkĩingĩra ningĩ kwaigania no getio nĩ gũtũũra ũikarĩire rami ũriganĩro njamba nĩ silai na mandĩnyakagu Ngai ndathima na ngari yakũhaica na nĩguo ndiganene no ya gũtonya kwahoteka terĩa ya Bishop Beni wa JCM kana nĩ Njiroga terĩa ya Jamii njamba ya Mwea Ale Dathima na gĩkari kĩnenema Gĩta kĩrĩa kĩa Johnny Brandon Kaguara kana kĩa GM Kiss Igu Uncle B wapi kule wa Mwea wa matunda Exporta munene wa makorofia Wacha ilie baba Nani Jay Brown yore ya USA Igo morigoma Igo Wokai Morio kiwala kitreda suweta ilie Nevega
kaire tu na shubanyana niye gasheni nyingere Kebisha kaire tu na shubanyana niye gasheni nyingere Demona wandi gona nyumetanye moshye witoda ya Demona wandi gona nyumetanye moshye witoda ya Onanyora kateti beja jiaro mene woko kwangai Onanyora kateti beja jiaro mene woko kwangai Atenne jugero ngami Morega moremo Kokoma ehoya Da kokoma ya mote Ai kenya irabi Tutienda ngoma No tushoka ngeshari Kama ikaorera Yeni kigomo domokai Gikwenda geteo Yeni kigomo domokai Gikwenda geteo John wa fun place Nora mederia di modedi Kumadoka sete shenyo bandia Ngana shiangwe kenera Kumadoka sete shenyo bandia Ngana shiangwe kenera Maganya ko biro kanya mone maina kerea neireko Maganya ko biro kanya mone maina kerea neireko Reumara jadadia mwinesha kwangara komae Reumara jadadia mwinesha kwangara komae Atenya jugero ngami Morega moremo Kokomae hoyai Na kokomae mote Ai kenya irabi Tutienda ngoma No tushoka ngeshari Kama ikaorera Yeni kigomo domokai Gikwenda geteo Yeni kigomo domokai Gikwenda geteo Samburu Toka hora riu Yeni Dinangana oru arome arorere Mugaikia kanyamo Dinangana oru arome arorere Mugaikia kanyamo Kanano kanini kanano kanene Vatano kanyamo Kanano kanini kanano kanene Vatano kanyamo Kanakani kora kona kora kora na kokora kora Kanakani kora kona kora kora na kokora kora Yeni na jugero ngami Morega moremo Kokoma ehoya Na kokoma ya mote Ai kenya irabi Tutienda ngoma No tushoka ngeshari Kama ikaorera Yeni kigomo domokai Gikwenda geteo Yeni kigomo domokai Gikwenda geteo Atene jugero ngami Morega moremo Kokoma ehoya Na kokoma ya mote Ai kenya irabi Tutienda ngoma No tushoka geshari Kama ikaorera Yeni kigomo domokai Gikwenda geteo Yeni kigomo domokai Gikwenda geteo Gacheni Ukigoma ya mti Ukigoma ya mti Ukigoma ya mti Udevitu daya Udevitu daya Udevitu daya Ucio agetwo nĩ Ibahudi nĩ kairĩtu ga kũrĩa gwitũ Ũthaya gagetwo Gacheni na rwĩmbo rwega mũno rwĩtagwo Ngoma ya Muti. Nĩ thaa 9:53
thaa kenda na ndagika 53 kuga ati thaa 10 yatigia oro ndagika cigana oro ndagika 7 peke yake nigetha tukorwo tugithikirika ritu ria muthia kana irungo ritu ria muthia eria atafarire no njega muno tafarira ya kuracuria nie njitagwo Karwimbo Mukurino ndi wa mutimia omwe tu wa kuroterwo ciana ni kwihangira Inoro shesheni hakuhe nawe na turi haha tukiracurio nginya hindi iri iri handa thaa 11 kuma guku shesheni hakuhe nawe Inoro FM turakodithĩria a Merry Christmas and a Happy New Year 2026. Inoro FM shesheni yaku na rũthiomi rwaku tugukorwo tugitwara no uguo riu ndirona national ikinyite thaa cigana igakinya thaa kenda na ndagika 54 kuga thaa 10 yatigia o ndagika 6 peke yake ni njitagwo Karwimbo Mukurino inde wa mutimia omwe wa kuroterwo ciana ni kwihangira rucini rwega ni honokete thabari ya matuini no njohete matuini no ndirathie no ti thaa ici tukwamba kwamukira ruru rumwe rwa mundu ugwitwo rwa SP Chege agatuinira rwimbo rwega muno rwiragwo ati nie ndi muthuri kubai ndi muthuri SP Chege Konyo Dumeone kaire tukarea Takwera ndathie kurora Nyeri kaire tugothakara kumbuo wega Etugonotere awatarageria Ufaire riu gwakwa ni kanyanga Torero kienda guka mwena mwene Nosario ki wako ng'ethagia nake Nenyumete ligi iyo ndi muthuri Koigagira safiru waine Noreyo kienda guka kona movie Demwe doke ruto na gamfuti Keinoka koranuka kwa mahuti Tufaiwe riwa kuande kanyanga Noreyo kienda guka kwena mwene Nosario ke wako ng'ethagia nake Nenyumete ligi iyo ndi muthuri Jose Tonito Keideria Toto Kairetu Kaito Yaka meike aga kerugira Tago komago ngetia onda kabe Nore ugo kwandera korairete Kengera nego tugo na konanio Ufaire riu gwakwa ni kanyanga Torero kienda guka kwena mwene Nosario ki wako ng'ethagia nake Nenyumete ligi iyo ndi muthuri MC JC Keiveria Dayo Wadite Soso ake matha gugatuka Ethete kinyangari ya githuka Atumia aratake na tatanduta Magire nguwa menywo ndanakunga Ufaiwe riu wakwa ni kanyanga Torero kienda guka kwena mwene Nosario ki wako ng'ethagia nake Nenyumete ligi iyo ndi muthuri Johnny wa Fortress Keiveria Itiliade West Kenya Vera Akine gora jokie guoko Ingenda gukinyia thaa 3 guku Nonginya menye uria gwakwa gwatinda Ona mwene kuongo igua ngimumisa Ufaiwe riu gwakwa ni kanyanga
Orerio kiendago kangwe na mwene Dosario que wa kong'ethagia nake Enyumete igio ni mũthuri John Steve Nitira Isaac Wewe Asante sana. Etagwo SP Chege na bado no muthaki wa mithako ya ngerekano. Riu ni aragitariria kuvaia kamwira riu ni ahikania haria aramuigagira shabiki hwa-ini ati nigetha wona ukakona movie riu mucucio ni wagia mwene kuguo riu arageria kumwira icera ria nake ni atiga riu ni muthuri nena kairetu uguo riu ria kuvaia aragiceraga kuu ethe wa kung'ethagia na etagwo SP Chege na ni rwimbo rwega muno ni mwanake munini ukuina wega muno ni thuna cito ici. Asante sana na niĩ ngona rwĩmbo rũu nĩruo rwatũkinyithia wega thaa 10 cia ũtukũ. Rĩrĩ nĩ ithaa rĩrĩa andũ makoragwo makĩambĩrĩria kwarahũka matũũra maingĩ, nĩrĩo tũkoragwo tũgĩkama, nĩrĩo tũkoragwo tũgĩtwara iria, nĩrĩo tũkoragwo tũgĩka maũndũ marĩa maingĩ ma gũkorwo tũkĩhingũra namo mũthenya. Ciana nĩ icokete thukuru ona gũtuĩka no tene mũno harĩ ciana gũgĩũkĩra, no rĩu nĩ icokete thukuru. Aciari aingĩ maharagĩrĩria twana twao, rĩu nĩ njũĩ nĩ hĩndĩ marambĩrĩria kũhana ta makwĩbarabaria. Nĩ gũkĩire no gũtirĩ kũrathererũka. Indacũthĩrĩrio guo ngona nĩ ĩhandĩte wega thaa 10 gũkũ nĩ mũciĩ wa Ũtugi na Inooro FM. Niĩ njĩtagwo Karwĩmbo Mũkũrinũ, ndĩ wa mũtumia ũmwe tu wa kũroterwo ciana nĩ kwĩhang'ĩra na nĩ thaa 10 ciĩhandĩte wega. Mathaa ũramenyithio nĩ Inooro FM. Twĩ haha nĩguo tũkũmenyithia ũrĩa kũrathiĩ na mbere gũkũ bũrũri-inĩ na nja wa bũrũri, tũgũcanjamũre na tũkũnore meciria maku kũgerera tabarĩra-inĩ citũ itiganĩte. Inooro FM nĩ itaĩrĩro rĩa ũmenyo na ũũgĩ. Inooro ceceni hakuhĩ nawe. Mambura-inĩ maya ma thigũkũ nĩ wega ũgayane kĩrĩa wĩna kĩo na mũndũ ũcio ũtarĩ. Tũrakwendithĩria a Merry Christmas and a Happy New Year 2026. Ũrĩa mũtĩ ũrathiĩ ũkũrĩte ũrorete na igũrũ, naguo mũri wa itimũ no gũthiaga wĩkũrũkĩte ũrorete na thĩ. Nĩumĩri ya mĩtambĩro ĩgagĩtamba o gũtamba, mũtĩ ũgagĩkinyĩra o gwĩkinyĩra, ũũ atĩ ona ihũkanio cioka itingĩwĩnainia. Ithuĩ kũrĩa Nyandarũa nĩ tũtĩaga nĩ Inooro, tũkĩhingũra kĩroko tũhingũragĩra Inooro. Nĩ mũtĩ mũnene ĩkoretwo ĩrĩ kĩgunyi kũrĩ arĩa mahiũhĩirwo nĩ ũrugarĩ wa mũtũrĩre. Inooro redio nĩ tũkoretie mũno, nĩ tũteithagia mũno tondũ harĩ kumĩra kaũndũ nĩ mateng'eraga na ihenya mũno, ona rĩmwe tũmakoraga nĩ makinyire mbere itũ. Ũguo redio ya Inooro nĩ ĩrutĩte wĩra wa bata, na maciaro maguo magagĩkorwo marĩ kĩguni kĩa aingĩ. Ũyũ nĩ mũciĩ wa Ũtugi na Ũtana. Inooro ceceni hakuhĩ nawe. Inooro FM, ceceni yaku na rũthiomi rwaku. Elisha mutumia kererera Elisha nake Elisha geta mwathani Jehova kemurehera thire. Tirware mutumia wari wandigwa ena maithori ndaga gutawone mundu umwe akombeire muthuri wethire. Tirware mutumia wari wandigwa ena maithori ndaga gutawone mundu umwe akombeire muthuri wethire. Wĩrarĩ kĩndũ angĩamũndeire ahote kũrĩha thirĩ nakĩo, na ciana ciake itarĩ wĩra na mũthuri we nake nĩakuĩte. Elisha mutumia kĩrĩrĩra Elisha nake Elisha
Elisha geta mwathani Jehova kemurehera Elisha mutumia kererera Elisha nake Elisha geta mwathani Jehova kemurehera mutumia oria ikienda kendi arehire mutumia kiugano toguta tumini tore ndigitho-ini Elisha kĩũria mutumia oria ikienda kendi arehire mutumia kiugano toguta tumini tore ndigitho-ini Elisha kimwĩra thitũra-inĩ aho we ndigitho ciothe ekire tũguta toru ciothe Elisha mutumia kererera Elisha nake Elisha geta mwathani Jehova kemurehera thire Elisha mutumia kererera Elisha nake Elisha geta mwathani Jehova kemurehera thire Kehorithanie maita ngererwo na ũiũrĩrĩrio tũrihe mandirie no kombanire Jehova roria nĩke wĩnakĩo na nĩguo kĩhorithanie maita tũngererwo na ũiũrĩrĩrio tũrihe mandirie no kombanire kampuni ya mbere ya maguta yarĩ kwa mũtumia wa ndigwa thutha wa kwĩhokera mwathani tũruta twakĩona twĩ tũnini Elisha mutumia kererera Elisha nake Elisha geta mwathani Jehova kemurehera thire Elisha mutumia kererera Elisha nake Elisha geta mwathani Jehova kemurehera thire Niĩ nawe tũhonoketio nĩ Jesu Kristo ĩrĩa ngathĩ mabatara ũteithio tũgĩta Jehova kamateithia Elisha womũthĩ niĩ nawe tũhonoketio nĩ Jesu Kristo ĩrĩa ngathĩ mabatara ũteithio tũgĩta Jehova kamateithia nawe mũrata werirĩria kũgĩa na hinya ta wa Elisha sikira Jesu akũhonokie na nĩarĩgũtegagĩra Murata itikira Jesu akũhonokie na rĩrĩa thawe arĩmwĩtaga nĩarĩiguaga kĩrĩro gĩaku Murata itikira Jesu akũhonokie na rĩrĩa thawe arĩmwĩtaga nĩarĩiguaga kĩrĩro gĩaku etagwo Stanley Njoroge rwĩmbo rwega mũno rwĩmbo rwa Elisha arĩ mũnabii ona mũnabii ũrĩa wokire thutha wa mũndũ gwĩtwo Elija agĩũka agĩtuĩka atĩ rĩu nĩwe watuĩka ũrĩa wamũkuagĩra mondo hĩndĩ ya magongona make etagwo Elisha na Elisha nĩ mũndũ waringaga ciama mũno Biblia-inĩ. He's one of the major prophets. No mũndũ no nyende tũrore karũgano gaka ka Elisha tondũ it is a very very interesting story. Ng'ano imwe nĩ tũciũĩ cia Elisha na ng'ano imwe nĩ ikoragwo irĩ hiti, ng'ano imwe nĩ itrendaga, no nĩ kũrĩ ng'ano ingĩ ikoragwo ciĩhithĩte kidogo ugakora hau ti mũno ũkore tũkĩhunjĩrio. Ta rĩu nĩ harĩ rũgano rwa Elisha rũkoragwo rũrĩ rũgano very famous ũrĩa ithanwa rĩagũire maĩ-inĩ agĩcoka agĩtũma rĩrere rĩgĩũka igũrũ wa maĩ.
nĩ harĩ rũgano rũngĩ rwa mũtumia ũyũ rĩu ũra-inĩ rwa nĩ mũndũ ũgwĩtwo Stanley Njoroge nĩkũ taho mũtumia ũyũ atahagwo nake mũthuri wake nĩ akuĩte agĩkĩmwĩra ũrĩa gwĩka athioe ndigithũ aiyũrie ahoe ndigithũ kũu itũra kana containers kana ona mĩtũngi to mũthuri no tuge ahoe mĩtũngi athiĩ acige nyũmba yake acoke tũmaguta tũrĩa arĩ natuo tũnini tũkĩiyũra ndigithũ icio agĩcoka agĩtuĩka wa gũciendia yona marĩa mangĩ agĩkĩruga namo. It's just one of the stories. No mũthĩ ndĩrenda tũthiĩ rũgano rwa Elisha. Rũgano rũrũ rwa Elisha rũrĩ thĩinĩ wa athamaki wa kerĩ. Ng'ano nyingĩ cia Elisha ikoragwo thĩinĩ wa athamaki wa kerĩ. Athamaki nĩ hĩndĩ ĩrĩa immediately hĩndĩ ĩrĩa Isiraeli maugire matingĩikaraga matarĩ mũthamaki nĩ tondũ ona mabũrũri marĩa marigainie kana ndũrĩrĩ iria cia marigainie na Isiraeli o nĩ makoretwo mambĩrĩria kũgĩa na athamaki no Isiraeli structure yao ya ũtongoria ndĩarĩ na athamaki yakoragwo na athĩnjĩri Ngai na atirĩrĩri bũrũri ĩyo nĩyo yarĩ structure yao ya ũtongoria. Rĩu nĩ harĩ rũgano rwa Elisha rũkoragwo harĩa thĩinĩ wa athamaki wa kerĩ 8 rũgano o rũkuhĩ mũno nĩ mbere hanini tu no okay nĩ thutha hanini mũno kuma hĩndĩ ĩrĩa Elisha akoretwo gwatuĩka aheo threat nĩ mũthamaki atĩ nĩ akũmũraga nĩ tondũ irio nĩ ciakoretwo ciagĩa na goro mũno kũrĩa thĩinĩ wa Amerika thĩinĩ wa Samaria kama sikosei Samaria nĩkuo Aisiraeli makoretwo makinya na magakorwo makĩte wega mũno magagĩthiũrũrũkĩria kwao na rũthingo rwarĩ rwa ihiga iritũ mũno gũgacoka harĩa kĩhingo-inĩ nĩ harĩ na arĩa marangĩraga na mũthamaki arĩ kũu thĩinĩ na andũ othe a Isiraeli marĩ kũu thĩinĩ wa rũthingo rũu. Rũgano rũrũ ndĩrenda gũkũhe rĩu nĩ ngũcoka ngũhutĩrie no rũgano rũrĩa ndĩrenda wambe ũthikĩrĩrie rwa Elisha nĩ rũgano rũtoĩkaine mũno no nĩ tũkĩrũĩ tondũ rũrĩ Bibilia-inĩ ũngĩkorwo nĩ ũrũĩ no wega tũrũcokere. Rũrĩ thĩinĩ wa athamaki 8 maandĩko makauga atĩrĩrĩ atĩ na rĩrĩ Elisha nĩ arĩtie na mũtumia ũrĩa ariũkĩtie mũrũwe akamwĩra atĩrĩ ũkĩra ũthiĩ mwĩna andũ othe a nyũmba yaku ũgaikare wĩ mũgeni o kũndũ kũrĩa guothe ũngĩenda gũikara nĩ ũndũ Jehova nĩhetĩtie ng'aragu. Tathikĩrĩria nĩ harĩ mũtumia wariũkĩirio kana nĩ Elisha thutha wake gũtuĩka nĩ amũhete handũ angĩũkaga akahurũka hĩndĩ ĩrĩa arathiĩ ũtungata wa kũraihu. Ũguo nĩ kũrĩ kũndũ Elisha athiaga akararĩrĩra nako kana na mũtumia ũcio ndagĩaga ciana. Elisha nĩwe warathĩire mũtumia ũcio akĩmwĩra nĩ akũgĩa kana. Agĩa kana marĩ na ithe mũgũnda gakĩrĩo nĩ mũtwe mũno gagĩkĩinũka mũciĩ gagĩthiĩ gagĩkua. Elisha hĩndĩ ĩrĩa erirwo kana karĩa arathire nĩ gagaciarwo atĩ nĩ gakua agĩthiĩ agĩkoya agĩkariũkia. That is a story for another day. Rĩu mũtumia ũyũ nĩ thutha wa mĩaka mĩingĩ mũno Elisha akĩmwatha akĩmwĩra atĩrĩ kũndũ gũkũ gũgwĩtwo bũrũri wa Isiraeli nĩ gũkũgĩa na ng'aragu ya mĩaka 7 na tondũ wewe mũtumia mwega mwĩtigĩri Ngai na nĩ ũtungataga ndungata yake rĩ na wananjakĩra rĩ we koguo uma gũkũ ũthame ũthiĩ ũtũre na kũu mĩaka 7 nginya hĩndĩ ĩrĩa ng'aragu ĩgathira. Tũthiĩ na mbere mũhari wa kerĩ ũkauga atĩrĩ nake mũtumia ũcio agĩũkĩra agĩka o ta ũrĩa uge wa mũndũ ũcio wa Ngai watariĩ nake agĩthiĩ na andũ othe a nyũmba yake agĩtũra mũgeni bũrũri wa Afilisti mĩaka 7 na gũgĩkinya atĩrĩ atĩ mĩaka ĩyo 7 yathira mũtumia ũcio akĩhũndũka akiuma bũrũri wa Afilisti nake akiumagara agĩthiĩ gũkaĩra mũthamaki nĩ ũndũ wa nyũmba yake ona ũndũ wa gĩthaka gĩake. Thikĩrĩria haha mũtumia ũyũ hĩndĩ ĩrĩa athire athiĩ bũrũri wa kũraihu athire
na kĩo gĩthaka gĩake gĩgĩkĩoneka tondũ nĩ athamire na andũ ake othe. Ũguo thirikari ĩrĩa yarĩ kũu ya hĩndĩ ĩyo rĩ, makĩona gĩthaka na nyũmba itahũthĩkaga. You get? Makĩona gĩthaka na nyũmba itahũthĩkaga. Ũguo magĩka atĩa? Thirikari ĩgĩthiĩ ĩkĩoya gĩthaka kĩu ĩgĩkĩgwatĩra. Amure gũtirĩ mũndũ waikaraga kũndũ kũrĩkũ, gũtirĩ mũndũ waikaraga kũndũ kũu tondũ mũtumia ũyũ nĩ athire bũrũri wa kũraya na nina mĩaka 7. Ndathikĩrĩria. Thutha ũcio mutumia ũcio thutha wa mĩaka 7 nĩ athire na agĩcoka rĩu ũyũ wariũkĩirio kana agĩcoka. Na rĩrĩ tũthiĩ na mbere na mũhari wa kana. Na rĩrĩ mũthamaki agĩgĩkorwo nĩ kwaria aragia na Gehazi. Gehazi arĩ PA wa Elisha, niwe warĩ mũkui wa mondo, niwe wekaga maũndũ hĩndĩ ĩrĩa Elisha atarĩ ho. Elisha angĩabatarire gũkinya handũ mbere atũmaga Gehazi. Tũthiĩ na mbere kenjokere mũhari wena. Na rĩrĩ mũthamaki agĩgĩkorwo nĩ kwaria aragia na Gehazi ndungata ya mũndũ ũcio wa Ngai, akamwĩra atĩrĩ, ndagũthaitha he ũhoro wa maũndũ mothe marĩa manene Elisha aneka. Na gũgĩkinya atĩrĩ, mũhari wa 5, na gũgĩkinya atĩrĩ atĩ o hĩndĩ ĩyo aheaga mũthamaki ũhoro wa ũrĩa ariũkirie mũndũ ũrĩa wakuĩte rĩ, mũtumia ũcio wariũkĩirio mũrũwe agĩkaĩra mũthamaki nĩ ũndũ wa nyũmba yake, nĩ ũndũ wa gĩthaka gĩake. Nake Gehazi akiuga ũũ, he atĩrĩrĩ mũthamaki ũyũ mwathi wakwa, ũyũ nĩwe mũtumia ũcio, nake mũrũwe ũrĩa wariũkirio nĩ Elisha nĩwe ũyũ. Nake mũthamaki ahoya mũtumia ũhoro ũcio akĩmũhe, na tondũ ũcio mũthamaki agĩkĩmuonereria mũndũ ũmwe wa arĩa mehokeirwo wĩra wa nyũmba yake, akĩmwĩra atĩrĩ, cokithĩria mũtumia ũyũ kĩrĩa gĩothe kĩarĩ gĩake, ona maciaro mothe ma mĩgũnda yake, gwata hĩndĩ ĩrĩa athire akiuma bũrũri ũyũ nginya ũmũthĩ. Tathikĩrĩria haha, ũyũ nĩ mũthamaki ũhana nĩ aretĩkia, no nĩ kũrĩ maũndũ mamwe atoĩ ma Elisha. Kũrĩ ciama imwe Elisha aringĩte no mũthamaki ndacimenyaga. Ũguo rĩu kĩrĩa mũthamaki ũyũ aroria Gehazi aramwĩra atĩ tanjĩre tũmaũndũ tũmwe tũrĩa Elisha akoretwo agĩka. Nake mũndũ ũyũ Gehazi arera mũthamaki tũmaũndũ twega tũrĩa Elisha ekaga. Akamwĩra ona anariũkia mũndũ, no rĩu ndarĩ na ũira. O hĩndĩ ĩno arauga anariũkia mũndũ ũyũ nake mũtumia gũkĩte gwetha ũteithio. Kaĩ gũtangĩkoragwo kũhana ũguo hihi atĩ hĩndĩ ĩrĩa yothe mũndũ arĩkoragwo agĩthiĩ kwaria ndeto cikwĩgiĩ ndeto irakũhutia Ngai, nake agakorwo agĩtũma ũira wa gwĩkĩra ndeto icio njega mũkonde. Nĩ mwana ũraingatwo thukuru nĩ principal, mwarimũ akarũgama akauga ithe wa Kamautia kũmũingatĩra mwana, ũngĩona atarĩhĩte kũrĩ handũ hahĩtanu, ũyũ hĩndĩ ciothe nĩ arĩhaga, nake Ngai o hĩndĩ ĩyo agakũhe mbeca ũgathiĩ ũkarĩha thukuru. Ũcio nĩ gwĩkĩra ũira wa kaũndũ gaku kega karĩa karerwo. You get? Nĩ gĩkundi-inĩ kĩrĩa mũkoragwo nĩ ũtĩririe mbeca. Ũyũ andũ nĩ marĩ gĩkundi kĩao marutanagĩra mbeca table banking, andũ nĩ marĩ kenyũ kao, kenyũ na kenyũ. Rĩu nĩ ũtĩririe mbeca, no gwatuĩka nĩ ũgũbaĩnwo kana ona nĩ ũkũrutwo gĩkundi kĩu. No mũndũ ũmwe wa ngurubu ĩyo akarũgama akauga atĩrĩ, ũngĩona ithe wa Kimani atĩrĩtie mbeca cia ngurubu ĩno angarĩ mũrwaru, ndagĩka ĩyo nawe ũgoka ũkĩona mbeca ũgathiĩ ũkaneana ũkaigua ithe tondũ ndĩmwĩrire ũyũ nĩ mũndũ mwega, ndeto iria ciaku njega ikũheanagwo rĩ, Ngai agagũteithia gũciĩkĩra mũkonde. Kũrokoragwo kũhana ũguo hĩndĩ ciothe. Nĩ rwĩmbo rwega mũno tũinĩirwo nĩ Stanley Njoroge rwĩtagwo Elisha. Nĩ ngũmwe rũgano rũngĩ rwa Elisha, very interesting story.
A very very interesting story. Dajo theririo gwo nigeketie kwihanda thaa 10 iri na ndagika 18 guku ni kwa Inoro FM ceceni yakuhi nawe ni njitagwo Karwimbo Mukurino ni thitu raracuria nawe oginya hindi riri handa thaa 11 iria riu turiikereka ria muthia riu niho twerekeire nigetha tugikorwo tugithie na mbere gukira curia nawe mandukandige ukwenda ngukiririe uru nani tondu nawe ni wakinjira ndukundiga ni amje nani nyandikira hari ha 2289 no nyandikira ha Facebook page ya Inoro ona ngigota kugera kawa ruta mundu gwitwo Panwell wa inaina wa Karatina University akanjira akotuned sana. Praise God, amen. Karumbo araula wa Kang'ara OGW na Dr. Paul Kifisho ucio ni Michael Jogu kuma kuria Kibirigwe Kario Kimoshofi wa Gathambe Kirinyaga my brother Karumbo ndi mutambo-ini asante sana. Ni ndirona mundu ukurajira no ngoikaritie Karumbo ni muhunjia Mwangi Macembe ndi mitambo-ini. Thank you very much and God bless you. Riu twabe twamukire rwimbo rungi ruri haha rwitagwo Meri ya Mihango. Rwimbo rwa Meri ya Mihango ruinitwo ni Paul Njoroge agiturera rwimbo rwiragwo uhoro wa Meri ya Mihango. Ketwabe tuigue Meri ya Mihango irorete wea kuja hapa Paul Paul tuinine Mihango die Kisari que no se agodira die Vinewa merie one kware Doño nene iria yedagirio ikeno Nara hasiade Vinewa merie one kware Doño nene iria yedagirio ikeno Nara hasiade Neune nyumete Meri ya Mihango Gari kiteria udhamaki Katika wako Nikene menyete Mwisho wa Meri yo Itora rerea edhiaga Nete hanamu Meri yo ni arina donyo nene Yatago donyo yato moperi Yetagio maundu mathino Maria maru Matahagia kiugo kia Ngai Motora moyo Yetagio maundu mathino Maria maru Matahagia kiugo kia Ngai Motora moyo Niune nyumete Meri ya Mihango Gari kitheria uthamaki Gatwika wako Nikene menyete Mwisho wa Meri yo Itora rerea edhiaga Nete hanamu Narora kathene wa donyo iyo Kiona irumu kuna juko die Ona umanga walioko Na mweteo Okito gyothe okedire Oketerio Ona umanga walioko Na mweteo Okito gyothe okedire Oketerio Iune nyumete Meri ya Mihango Gari kitheria uthamaki Gatwika wako Nikene menyete Mwisho wa Meri yo Itora rerea edhiaga Nete hanamu Ari othe mane thĩinĩ wa tũnjuĩro Amotogũraga kĩndũ na kĩngĩ Amwe magũrire mwĩtĩo Ũragani arĩa angĩ makĩiyũria ciondo Ciao njuko Amwe magũrire mwĩtĩo
Oragani, ariake makeyoria siondo, sia jugo, eune nyumete, meri ya mihango, gari kideria odamaki, katweka wagwa, nikene menyate, mwishawa menyeo, itora rere ediaga, nete hanamu. Dareke togia toho pui Wana wengira meni neno kwe Hetogo na mora takwere Ne toto tokora waito isiokogora Ne moyo waku Hetogo na mora takwere Ne toto tokora waito isiokogora Ne moyo waku Ne une nupete Meni ya mihango Gari kideria odamaki Katweka wako Nikele menyate Mwishawa menyeo Itora rere ediaga Nete hanamu Menyeo ematena maike Igashokareke Aruona menyamaro Shokarenge Diga shokarenge Paul Njoroge rwimbo rwake rwega muno rwitagwo meri ya mihango na lero inewero etiguo rwahanaga tene muno. Asante sana ni thengiu muno Paul Njoroge na rwimbo rwaku rwega muno rwitagwo meri ya mihango na ni njitagwo karwimbo mukurino wa mutimia omwe tu wa kuroterwo ciana ni kwihangira ithuĩ ni kuracuria turaracuria twi nawe oguo ndukae guthie kundu ati utwike ni ukukindigira ati wira wothe na ni witu nawe we witikire tuikare haha turacurie twi nawe nginya ire handa thaa 11 na riu ni thaa 10 na ndagika 26 guku ni kwa Inoro ceceni hakuhi nawe na riu tugugikorwo tugigitwara no wega ndakwira ni ngukuhe horo wa muthamaki fulani muthamaki ucio etagwo Muthamaki Beni Hadadi. Muthamaki Beni Hadadi ni kiekire Muthamaki Beni Hadadi agwika oguo rimwe akamenya ni akorwa na mbuto ya Israeli no tu ni iguaga tatari na mahinya wega akimenya atiriri aguthie amathiurukirie kundu gwetagwo Samaria tondu mari thiini akuiga kambi cia jeshi nja wa itura ria Samaria so agithie akiiga jeshi akiiga mbuto yake yari nene muno akimiiga kuria nja wa itura ria Samaria nao Aisiraeli ri tondu maikaraga kundu kwari kurigicirio na iga iritu na ni kwaigagwo murango na gukarangirwo hindi yo niguo matura makihanaga ni kuririkana nginya horo wa ruthingo rwa Jericho oguo niguo gwaikaraga riu andu makoragwo merigiceirie gukaicoka gwakirangirwo tondu andu ni makoragwo na attack hindi yo mihaka ndiari micore wega oguo andu ni makirwagira mihaka muno riu nake muthamaki wa kuria Suriata wetagwo Beni Hadadi agithia kirigiceria Israeli okou thiini wa Samaria akiiga jeshi yake nja no atanarehe jeshi ri hari andu tukwambite kuigino tondu nao noguo mambite kuigino wo ni Biblia athuri mariana marwarite murimu wa mangu hindi yo ungiarwarire mangu nigetha ndukagwatanie ri watwaragwo nja wa itura ugatwarwo na kuu githaka-ini ugaikare na kuu wa survive ugacoka itura we muhonu waga gu survive kana waga kuhona ugathie ugakwira na kuu na andu acio ni mekiragwo ngengere ngingo na moko nigetha magithie ngengere yo ikanegenaga ukamenya hari mundu wa mangu urahituka ukehera arikia kuhituka agithie haso yake na haso hindi yo yari ya irio ugietha hihi ka hari handu angiona kanyamu angirumaruma iyo niyo yakoragwo iri haso yao uguo kiria mekaga ekiragwo ngengere we wona waigua ngengere ukamenya hari mundu wa mangu urahituka ugeka atia ukeyeherera on this particular day muthenya uyu turario horo waguo
ni kuri andu ana marwarite mangu magatwarwo nja wa itura nigetha magakue ka mahone macoke matwarwo nja wa itura nao ri mathire magikara handu kamutito-ini mari na kuure nake Beni Hadad ni ndi arabanga jeshi yake yoke ige kambe ku tondu ndarenda bara physical akimenya kuhura Israeli kunduo so ekire atia aigire jeshi na kireka Israeli mamenye kuri jeshi oguo nao Israeli magitigira kuma Israeli jeshi yao andu ao othe magitigira kuma matigathie nigetha manyitwo migwate ni mbutu iria ya Suriata anda muthamaki wetagwo Beni Hadad sawa sawa andu Israeli mahingiririo ni magire irio mangiria na makihota muno na muthamaki wa Israeli wa hindi yo Elisha hindi no ni hindi ya Elisha na muthamaki wa Israeli uria wagithamakaga hindi yo oguo ri muthamaki akiurura kou oguo oko witura-ini ri agikora atimi eri manyitanite mashati akimoria atiriri no onio mamu approachire umwaki approach ndio nilio ni muthamaki uroka ri akimu approach kana akimukuhiriria akimwira muthamaki ndirenda undeithia akimuria ingige guteithia na kia gikonga ida guteithitie akimwira ehe nie ri ira turarekanire turie kana gakwa twina mutimi uyu urona tunjintanire mashati turathinja kana gakwa turaria nake turarekanira ona twanina nyama icio tondu gutire kindu kingi kingirio ri umuthi tukuria murio riu eri athire ahitha murio na ni turarire wakwa nake nikio urona tukirwa muthamaki akiremwo ni uria ngicira cira ucio na tondu ni Elisha ni aragia na Ngai ri akiuga atiri ota uria guturaga muoyo umuthi mutwe wa Elisha ndungirara unyitaine na mwiri wake agita mundu mujeshi umwe akimutuma akimwira ndakwira atiri uthie kuna ni ugukora Elisha ku uthie umurage nake Elisha ari okuria ari hari athuri aria ikarite nao maikarite riu kuutwo ni makihingiriirio ni jeshi uguo Elisha ri akira athuri aya atiriri ari okuure thuru urathi wa Ngai akimwera ni ndaigua uria muthamaki atumana ni hari mundu uguka nigetha anjurage na tondu tikwenda gwake ni uria atumitwo ri ugwika oguo ri mugwika oguo inyu athuri aya mundu ucio uranjuraga wona akinya ri mumuhingiririe munyite murango na hinya na munyite murumitie mundu ucio mutikareke akinye guku nake mundu ucio ni okite na muthigari uria wari the right hand man wa muthamaki wa Israeli na agigeikuruka agithie gukinya o haria Elisha ari atana kinya ri Elisha ni akoretwe hariria na akamenya ati ni kuri thuka uguo Elisha ekire atia uria athanite agi mundu ucio wa tumitwa akamurage agikinya ho agikinya haria Elisha ari na makimuhingiriria na tondu ni okite na murangiri umwe wa muthamaki ri akimwira atiriri ndakwira atiriri we ni wona oguo indo ciri na goro na indo iria na goro indo iria irendio ni indo cia wana tondu kiongo kia digiri nikio kiari delicacy mutwe wa digiri hindi yo digiri ni iria ikwite nginya ni ngaragu mutwe wari na goro ndwagurikaga riu kiria kiari na raithi ni mai ma ndutura andu acio marite Israeli maritwo ni thina makario ni thina riu metagirire ndutura ciathie kuhara na ku tondu icio igukiumbukira iguru ciahara cioka haria ciathie kioro ndutura ni ithia kioro no ni mai ma ndutura ni momoyagwo makarugwo ni uria andu aya mari na thina ni uria marenda gukua ni ngaragu na tiate matire mete tiate gutire irio irio ire kuo no ni mahingiriirio na riu nikio muthamaki auga Elisha niwe wagiriire kwamba gukua tondu niwe waragia na Ngai na riu ni akiregire gukeria na Ngai nigetha thina uyu ugithire no nao ni kuhingiriirio mahingiriirio uguo gugituika atiriri Elisha oragwo Elisha athie kuragwo kuringana na uria indo ciari na goro werire mundu ucio warangagira ucio wari guoko waikaraga guoko kuorio kwa muthamaki amwirire atiriri ndakwira atiriri oma rucio ruru rugukia kibaba kimwe kia mutu uria kibaba kimwe kinene kia mutu uria muhinyu gikaumaga ciringi shekeri imwe tu naguo hari indo ingi akimutariirio uria ikaumaga yani ni to muthi uyu wirwa atiriri mutu wa kilo 2 rucio gakorwo kiuma ciringi 10
mutu wa kilo 2 ukauma ciringi 10 mundu ucio wari murangiri wa muthamaki ni akararirie akimwira ucio ni undu utangihotekeka nake Elisha akimwira atiriri ndakwira uguo niguo ugaikara rucio na we ni ukeyonera ona thogora ucio ni ukauigua no indo icio ndukaria ndacuthiriria nirikitie kwihanda thaa 10 iri na ndagika 33 uguo ni thaa 11 yatigie ndagika 27 hihi mutu ni ukugwa hihi uyu murangiri wa muthamaki ni akuria twambe twamukire ruru rwega muno rwitagwo murango wa kana tukiringithirio ni Sami K ukotu yoro wa murango wa kana haya Sami K rwitagwo murango wa kana seseni yakuri na Inoro FM ni jitagwo karwimbo mukurino nikura shuria tunara shuria wira no gikionenya nego sithage mainera ciothe niguo tumukurane akoragwo ayo ngairere kitenere tekete niwe tumaga wega wakio tukinyerere kwenda ungithoma horo nao mino menya gudiroiga kainera wikiraga nguraro niwe uciaga atumaga wega nao rusikirutithanie wira agesarinya muturire mundu rugano rwega aria wagwirire gukwira hau tigo mwiso waku he murango ungi wa kana waku githio ngemine Ngai abateria witike waku na wete murathime ino ni season ya Ngai agucenjia torugano etire marana kiuga Ngai nimuonetie ruo murango wa mbere na wakiri wari gutetia Ngai murango wa gatatu gikire kietereire Ngai naguo murango wa kana Jehova Ngai agicera neke kwina mete ngoro nginya umuthi kiu kiratuma ukire wete maringe iganiro handu handage kanini wena mathina wabecothereria wone haria murutanite nake haria wagwirire gukwira hau tiro mwiso waku he murango ungi wa kana waku githio ngemine Ngai abateria witike waku na wete murathime ino ni season ya Ngai agucenjia torugano Samson yagiaga nono minyororo iboko udoso gituma Filisti magocedao ni mono no matiagiririe njĩra ya Samson ikorerenge nakeo ihinda rĩngĩ kuonera na thũcio n'ũcio wakwĩrire mathĩna nĩmo magakũninga n'ũcio wakwĩrire atĩ Ngai nĩarĩkĩtie nawe kĩmera gĩaku gĩa kerĩ kĩona nguona nĩ gĩkinyu iganĩro kĩrĩa kĩrakũgia one harĩa ũrathiĩ harĩa wagwĩrire ngũkwĩra hau tiro mũico waku he mũrango ũngĩ wa kana waku githio ngemine Ngai abatĩria wĩtĩkio waku na wĩte mũrathime ĩno nĩ season ya Ngai agũcenjia torugano rĩu niĩ gwĩka ta ndirikani cio nĩci cia wĩtĩkio atĩ nduma nene yonekanaga hĩndĩ ya kũrakĩa ũtheri woneka ndumĩro ndicokaga kuonwo rĩngĩ mĩtangĩko yaku nĩ ihinda Jesũ aretheri kena mũno tondũ nĩ ihinda rĩaku gĩkĩrĩa wendaga kena mũno tondũ nĩ ihinda rĩa gũthiĩ harĩa wendaga aramia hema noromia higĩ cia hema yaku wega tondũ Ngai nĩaririe kũroka gũkugithia ngemi harĩa wagwĩrire ngũkwĩra hau tiro mũico waku he mũrango ũngĩ wa kana waku githio ngemine Ngai abatĩria wĩtĩkio waku na wĩte mũrathime ĩno nĩ season ya Ngai agũcenjia torugano harĩa wagwĩrire ngũkwĩra hau tiro mũico waku he mũrango ũngĩ wa kana waku githio ngemine Ngai abatĩria wĩtĩkio waku na wĩte mũrathime ĩno nĩ season ya Ngai agũcenjia torugano
rwimbo rwega muno tukaringithirio ni Sammy K. Sammy K rwimbo rwega muno rwitagwo murango wa kana. Ni nani njitauka rwimbo mukurino ni kuracuria turaracuria guku ni kwa Inoro FM. Ngakunyita ogeni muno warahuka otha ici we warahuka otha ici ukira riu ni gukiire ambiriria kwarahuka anza kuamuka sasa. Kariuki Mushovi wa Gathambe, asante sana. Thank you. Nidona mundu gwitwo Manjiro babake Clear ari kuria Zimmerman akaruga wishing my family a happy 2026 mari kuria kianda higi shugo kiri nyaga. Nidona mundu retwo John Muthoga wake amatheri Githumu twi hamwe muno jarahurira andu othe ahari hawa irimu bagathuka. Asante sana. Nongi eko wa tukutuku nidona mundu rajira good morning gotea wakangara uyu ni tonu wa tukutuku. Asante sana. Leo rugano rwa Elisha mwijo-ini guguthia atia. Elisha ni akirire mundu ucio wari murangiri wa muthamaki we indo icio ona ni ugaciona ona thogora ucio ni ukawona no ndukaria. Riu githikiririe ha Elisha ndakiigana gukiuragwo no nigetha urathi uhingere guguthia atia. Ririkana andu aria ngwirire ana aria mauma na haria aria marwarite murimu wa mango na hindio Israeli ni thiururukeirio ni haria Samaria ni hathiururu kuria Israeli maikarite ni hathiururukeirio ni mbuto ya Suriata. Andu aria na mari mutito-ini ri o matiari kuria thiini wa itura iranyita. Andu aria na ri ni maigatirwo ni gutwika mari na mango na aria mari make na kwina mbuto ya Suriata ihurite kambiku na nwende ria mbuto ikihurite kambiku ndu yetereire ku attack ni makoragwo na irio nyingi muno kindu kimwe kingituma muhotwo nginya mwana bururi ni kuhutia jeshi ciendagwo hindi ciothe ikorwo ihunite, jeshi ciendagwo hindi ciothe ikorwo na nyama, jeshi ciendaga hindi ciothe ikorwo na irio cia mikebe citaguthuka na ihenya, jeshi mendaga hindi ciothe makorwo na kindu kinginyuo matikanyote hindi ria mari mbara-ini, jeshi mendaga hindi ciothe gukorwo na mithiguiti ikoragwo iri very strong ati uria kamuthiguiti kamwe no utinde muthenya mugima utari uraria kindu kingi. Ni mendaga makorwo na matunda mathitwo magekirwo mikebe-ini nigetha makorwo mari mahuthu muno gukua. Jeshi ni mendaga gukorwo na kamutu karia kahinyu muno nigetha wona matua kuruga mararuga ona ihenya na makaria na magathie mbara-ini. Ungehe jeshi mutu wa githei ati na mari na guku githaka-ini na mararuga ati na ndagika magana meri. Andu acio no mae gukorererwo. Jeshi titherukagia githeri ire githaka-ini abana mendaga indo iria ciina hinya ni kindu kiu ni gigukuhe hinya mwiri no na ningi kuhariria ni mendaga kindu gigukiharirika ona ihenya. Nikio wonaga irio ciao cia mikebe ukona matunda mao ma mikebe, nyama yao ni thihe, ni mari mboco ingi njega muno ikoragwo mikebe. Ona kuria hindi o mbuto ya Suriata yathiururukeirie Israeli jeshi ciao noguo ciaigitwo wega na irio. Riu ni tucoke haria andu aria marwarire mango makiingatwo nja wa itura nao magikiuga atiriri riu ni tukuma haha tondu twaikara haha ri ni tugukua ni ng'aragu na twathie kuria itura-ini ri hihi no matuhonokie kana maturage. Get this, andu aria mari arwaru mango mariana makiuga atiriri haha twaikara we are assured of death. Haha turi no nginya tukue, hatiri undu tanganja haha no nginya tukue tondu tutire no teithio turiona tondu tutire na irio haha. No tungithie kuria itura-ini ri andu acio ri hihi maya gutuhe kindu tungiria kana magiturage. Mangituhe irio ri ni tugugitura mangituraga ri no wega tukiehere ona ni turiirwo ni thina ati ona twaikara haha no tugukua, twaikara haha no nginya tukue. No twathie haria ri kou andu acio mari ri acio Israeli ri menda gutuhonokia ri ni magutuhonokia no na ningi menda guturaga ri ni maturage twehere. Na andu ana mango magikura merekeire na kuria andu mari naguo hinya wa Ngai ukihe makinya mao hinya wari muingi muno
na mururumo wari munene muno matoine mathu no aya matiamenyaga no matoine mathu matoine ma boto ya Suriata mathikiriria makiigwa fiu iyo ni jeshi yukite na ngari cia ita na mbarathi cia ita makiigwa fiu jeshi iria iri njira ino igiuka ni boto nene munene wao akiigwa akimera atiriri ndathikiriria uguo ri ndaigwa tare a Filisti ndaigwa tare andu magwitwo a Misiri mokite nigetha mateithiririe muthamaki wa Isiraeli gutuhura na no nginya tuhotwo amu mbutu iria yokite kuma mabururi macio mangi guteithiriria mu Isiraeli ni nyingi muno no ni Ngai wahete andu aya ana mari arwaru mango akamahe hinya muingi muno akamahe mururumo munene muno wahanaga tare jeshi yoka kurwa oguo ri aria mbutu iria ya Suriata riria yaiguire ati ni gukorwo marakorwo ri ni gukamoka kuhurwo ni jeshi kuma bururi wa Misiri na kuma nga bururi uriku no ni atarire mabururi tamana oguo aya a Suriata no kura morire gutire kindu makuire magitiga mohete mbarathi ciao magitiga mohete digiri ciao magitiga irio magitiga mirengeti magitiga mashuka magitiga nginya tent kana hema ciao makiura othe magithie na magithie ni mathiaga makirekarekagia indo tondu ni kura muraga oguo nao ari arwaru manguri matiga na kumenya aya mora niki ona gutire mundu wamenyire no Ngai nao magiuka makiingira kou onawe ungithi kundu huti no guthia gwetha irio ri kwa jeshi ungiamba gwika atia makiamba magikara thi makiria wega magicoka makiona kundu guku kuma nginya na thahabu makioya icio makiamba magithie makihitha indi riu tukugatagatĩ magicoka kuo ringi makioya thahabu ingi na fedha nacio magithie makihitha kamundu kamwe gaka kari karwaru mango magiuka kugira rita ria gatatu gakiuga atiriri ai acawe andu aitu riu ni turahitia kundu guku kungihitana ri andu aya no matucokerie uru ucio ni tuthie twambe twitane kuria itura-ini tuthie twire andu uria kuhana tumere kundu guku ri ona tuguthi kwira andu a nyumba ya muthamaki in fact amerire ni tuthie itwire andu a nyumba ya muthamaki ati mbuto ya Suriata ni yurire yatiga irio yatiga yatiga mbarathi yatiga thahabu yatiga fedha yatiga digiri acio andu aria ana mari arwaru mango magiuko magikura merekeire nyumba ya muthamaki mathiere magithie magikora andu a nyumba ya muthamaki mahotete matire haria mari na kuo guku kwa Inoro FM ndacuthiriria ngona ni cirikitie kwihanda thaa 10 na ndagika 45 ino ni ria tugaga ni saa 11 kasorobo ni njitagwo karwimbo mukuri nundu wa mutimi omwe wa kuroterwo ciana ni kwihangira na kuo guku ri shesheni hakuhe nawe Inoro FM shesheni yaku na rũthiomi rwaku. Mutamburuko-inĩ wa andũ makiri maingĩ ihiritho rĩaku Ngai nĩrĩranyona mũthũkũmi wĩikaire gatagatĩ-inĩ ka mĩaka hihi ngoro ya Ngai njĩciragia atĩa wĩtungumania gwakwa hihi no gũkĩhote ũgatũma rũciũ rwakwa rũkagerera hihi Ngai nĩũĩ harĩa niĩ ngoimĩrĩra ihiritho rĩaku no rĩnyonere rũciũ gwĩtaga kĩoni wakwa ũnyonagĩra kũraihu wĩũcũthagĩrĩria rũciũ rũgamĩte ũmũthĩ gĩcũthĩrĩria rũciũ rwakwa ũrĩa rũtariĩ rũthakarie o ta mahũa ma werũ-inĩ ndĩrĩra yonaga kũraihu mbere ya hota kwĩyonera rũciũ rwayo ũrĩa rũtariĩ kana yone harĩa rwega rwayo rũkĩhithĩtwo irio ciayo kana kĩrĩa ĩkarĩa rũciũ mũrũthi ũrĩa mũcangacangi ndũrĩ wamenya njĩra
ya guoya kwionera munyake kiria ogwana gwao ithete ndingo na rocio rwakwa mwioneri ukinyonere rocio rwakwa gwitaga kioni wakwa unyonagera kuraihu biocuthagiria rocio rugamite umothe gicuthiririe rocio rwakwa uria rutarie ruthakarie ota mahua ma werũ-inĩ. Wĩtĩkio wakwa nĩ mũnini tondũ kinyĩte oro harĩa maitho magĩkinyĩtie hinya njũĩ wa ira ndiũĩ wa rũciũ tondũ ti rwakwa ĩtĩkĩra rũciũ rwakwa rũkagĩrĩra werire Iburahĩmu oime kũrĩa aciarĩirwo ũkamuonie bũrũri ũrĩa gatheremera onanie kũrĩa ngoimĩrĩra we nĩwe ũĩ Jehova we mwoni guothe nyonera rũciũ rwakwa gwĩtaga kioni wakwa unyonagĩra kũraihu biocũthagĩrĩria rũciũ rũgamĩte ũmothe gĩcũthĩrĩrie rũciũ rwakwa ũrĩa rũtarie rũthakarie ota mahũa ma werũ-inĩ mũndũ gũthĩna nĩakĩragwo no toyũ mũtahe na mũtongu akerwo no toyũ mũracerie kũringanaga na harĩa rũciũ rwaku rũigĩtwo tuonie gacĩra tũgakiumĩrĩra kũndũ kwega Yusufu nĩendirio Misiri agatuĩke ngombo matiamenyaga atĩ rũciũ rwake nĩkuo rũigĩtwo kũrĩma na mbĩrĩria wega makarĩkia ũru tumĩrĩrie harĩa rũciũ rũthakarĩire gwĩtaga kioni wakwa unyonagĩra kũraihu biocũthagĩrĩria rũciũ rũgamĩte ũmothe gĩcũthĩrĩria rũciũ rwakwa ũrĩa rũtarie rũthakarie ota mahũa ma werũ-inĩ gwĩtaga kioni wakwa unyonagĩra kũraihu biocũthagĩrĩria rũciũ rũgamĩte ũmothe gĩcũthĩrĩria rũciũ rwakwa ũrĩa rũtarie rũthakarie ota mahũa ma werũ-inĩ. Etagwo Sami Irungu arauga munyoneri kuraya uyu nyonere rũciũ rwakwa ũmũthĩ tuko nĩ kwa Inoro FM ceceni akuĩ nawe niĩ naniĩ njĩtagwo Karwĩmbo Mũkũri nĩ ũndũ wa mũtumia ũmwe tu wakũroterwo ciana nĩ kwĩhang'ĩra nĩ thaa 11 tigĩtie ndagĩka 9 peke yake nĩkĩo ndĩraikara ngĩkũneanaga kũrĩ mwathani oi ate maritho rĩaku Ngai nĩ rĩranyona oi kũna mamwathani munyoneri kũraya igua ũgatũma rũciũ rwakwa rũkagĩrĩra hihi Ngai nĩ ũĩ harĩa niĩ ngoimĩrĩra tarora ũrĩa matwĩtungumanirie Ngai ici nĩ ng'ombe nĩ tũkamire gwĩtaga kioni wakwa unyonagĩra kũraihu biocũthagĩrĩria rũciũ rũgamĩte ũmothe Ngai ma cũthĩrĩria rũciũ rwakwa ũrĩa rũtarie tathikĩrĩria Ngai thakarie ota mahũa ma werũ-inĩ thakarĩria rũciũ rwakwa o ũguo wathakarĩirie ciana cia Isiraeli hĩndĩ ĩrĩa ciathiũrũrũkĩirio nĩ mbũtũ ĩyo ndakwĩra ya Samaria rungu rwa mũthamaki wetagwo Beni Hadadi rũgano rwitũ twarũkinyia kũ twarũkinyia atĩrĩrĩ atĩ andũ arĩa ana marĩ arwaru mangũ kũna Ngai akĩmahe mũrurumo warĩ mũnene mũno thĩinĩ wa makinya mao mbũtũ ya Suriata yathikĩrĩrie kĩigua tarĩ gũka tarĩ mbũtũ nyingĩ mũno cia mabũrũri ngũrani ciroka gũteithĩrĩria Isiraeli uguo no kũra morire magĩgĩtiga indo na andũ acio marĩ arwaru mangũ magĩũka o mũndũ akĩamba gwĩteithia makĩoya thahabu na fedha makĩamba magĩthiĩ makĩhitha magĩcokera rĩngĩ makĩhitha rĩa gatatũ makiuga hĩrĩ tũthiĩ twĩre andũ a nyũmba ya mũthamaki na andũ a nyũmba ya mũthamaki hau nĩho tũgũkinyĩtie rũgano hĩndĩ ĩrĩa merirwo atĩ kũna mbũtũ ya Suriata nĩ ĩrĩkĩtie kũra na ĩgatiga indo ciao ciothe matiambire gwĩtĩkia uguo maumire magĩthiĩ magĩkinya hau kambĩ-inĩ magĩcoka makiuga atĩrĩ the doubting Thomases
makiuga gutingihoteka ati mbuto ya Suriata no yure iri iki o uguo iririkana gutire mundu ungi waiguire mururu moyo Ngai ahete andu aya mari na mango o tiga mbuto ya Suriata peke yake nikio turauga ati ni munyoneri haraya tondu ni onete kuraya akamenya uria ngeingata mbuto ino ya Suriata with no bloodshed. Oguo kiria riu andu aya mekire maugire gutire hindi mbuto ya Suriata ingiura o uguo gutari kiria kiramatengeria makiuga ehe andu aya metereire ithuĩ tume wona twauma itura ri tutawanyike kana turure guku nigetha mahote gutuhura wega tutire kegu tutingihingicwo no tondu mari ahotu ri magithie makiuga gutikiri uhoro uria marienda gwika ni meke. So what happened? Andu aya a nyumba ya muthamaki mathire magithie magita andu a itura na muthamaki makimwirira o hau kanderi imwe yakararitie uge wa Ngai ati gutiri undu ungihoteka ati mukebe wa mutu uria muhinyu ume cekeri imwe ri tiwe wakirugamite haria murango-ini wa itura kirindi kinene gia Israeli gikigua atiri ati ehe mbuto ya Suriata ni urire na ni matiga mutu uria muhinyu giki kimundu giki kiarugamite tondu kiari kimundu kiari huge kiari kimundu kiari kinene kiarugamite murango-ini wa itura andu riria maiguire gukigia na kindu gitagwo stampede andu magitengera mari aingi muno Israeli nigetha makeyoere mutu ucio wari muhinyu uguo aria mahotire kuma ri ni magoithirie mundu uyu na makimukinyanga o nginya agikua uguo indo icio ni onire iria ciambire guka na jeshi mbere aria magirire nao kuria mutu aria mari na hinya aria mari na ihenya makinyire mbere ri mathire magiuka na mutu ucio makiambiriria kuwendia oguo gutire mundu utari na mutu wake o mundu ari na mutu wake no nwageragia kwendia reke mutu ugie raithi reke mabecure bei reke mage gwa kwendia reke mendanirie o wenyewe kwa wenyewe mutu ukigwa bei riu kinya cucu uria mari akuru ri mathiaga kuria kwa jeshi makagira mutu magoka kwenderia ya makumendeirie mbere reke mutu ugwe bei reke mutu ugwe bei ndagika ya muico gukiuga gukinye thaa 3 ri mutu mukebe umwe uria munene na ni mutu uria muhinyu ri au magacekerie mwe o to ria Ngai arathite o to ria Ngai augite ati ni akuhonokia Israeli o Ngai ndukiri hinya na riko Ngai no uke Kenya tariu waja mutu wa mbeu me ona tutingikienda kiume cekerie mwe na riko no ugwethi waigana hau uguo twihunire ta ciana cia Israeli njitagwo karwimbo mukurino ni kuracuria turaracuria ngacuthiriria uguo ngona thaa 11 etigitie o ndagika 4 peke yake na nindirona riu mwalimu Mucwe nake ni arikitie kuingira guku mitambo-ini ya Inoro FM nigetha tukorwo tukiambiriria kuhagaria. Mwalimu Mucwe, good morning. Gutiri na uru mutu uria muhinyu ni ukuoneka umuthi niguo tondu hari mundu kwamukira 300 na ni makuna kuno cio ni mutu uria muhinyu uyu ni mutu uria muhinyu mundu okirite atari kindu gacoka kaigua muhuko waku wina 300 ri riu hani hari ariri jeshi igukorwo ikiamukira wauga jeshi ni ndamakio ni rugano ru tondu riri hari ruthingo gate ya kana yo higereirio ciothe hagakorwo hari ya kana no na haria hindi ya Shadrach, Meshach na Abednego maikirio irima-ini ri kuria kiria mwaki-ini muthamaki arora ri ni atigite hena andu atatu no ni onire wa kana ni hari mundu wa kana na kiriguo muno ni atia it is true ni mundu uyu wa kana ri nake ahota gukira mundu umwe riu ri yes kiu kata kiri gikeno kinene muno ukirite utari kindu gacoka gatwika ati kuna wina ciringi 300 ri ona iragia riri tari thaa imwe yatigaria ndagika 5 ri kana thutha wa mohoro ri hau niho hena 300 ni ndionire tutige gutinda tugicerithiria teirioka o muico riu cianjie 300 cioke igana rimwe irikie na 3 tari wira mundu wa mbere araumite Marimanti kuria Tharakani ri Marimanti ni kundu ngumenya ni ndira
ndathiete ku hindi ya jipange na view sasa kuria kienda pio kundu kumuta kindu atiriri marimanti ungikuwa uguo urekio kuwirwo wi kundu ati kwaragio kimiru utangigitikia in fact onako ti kimiru ni githaraka in fact ni githaraka na ni kuraihu kundu ku marimanti tondu ni thiete nginya kundu kungi gwitagwo wa mukothima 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 ni thiete ni turororire ku muno hindi no ya jipange na view sasa haya ni mwathiete mukothima na kuu guothe gutire kundu tutaingirire tu town tu tunini riu ku mukothima ni kuo gwa kithure kindeke bas ndathire kundu ngiona nginya kumwe ona no urigo makigeraga ku no kundu ku mundu angiuka ta riu mahinda ta maya na kibiriti ri Aliniregeria huko tugara mauti Kenya by the way mundu angioka na kamwaki gake uguo eke uguo ri kundu kuu ni kogarie ndirakwira twathiaga kundu ndereba witu uyu witagwo Edwin wa Kirori ri ngahinga maitho ni uria gwikogaria ngauga ndirende thie mwena uria rori iyo tondu fara ni andu murakora ma hako kabura no gathuthue kani mutingikira hau tondu fara mwena uyu warora kuria ni kwenjeku fara yo nyene ni nyenjeku ni andu hageraga mai thi ukona haha ni ngai woma ndakwira riu kuu ri na by the way ngai ndarithomia tondu ta imagine mundu ona ajiraga ngaruta wira wa kunyita thamaki hari roi rwina hau rwitagwo Kathita Kathita river riu Kathita niho we etegagira tuthamaki ndiuka ni ona mundu wa gutega tuthamaki yani ni na matega ndui manikago hau tiete ni thoko itwaragwo acha ciendagirio hau roi ruri hari ari ni ugukora andu makao maciumitheirie by the way na ngadi ndamenya ndeto iyo ucio aratwirire atega thamaki au Kathita cireho ni ndathire na hau ni twathireire na hindi ingi ugakora rui ruri ta haria kihingo-ini ri ti ati ni thamaki mategaga igathie thoko wacienda mundu acikorago nona uria haria Sagana atega thamaki ugacikora ikiendio hau uguo riu niguo mekaga rero rumwe na ni uguikara muno ugigakiona rungi uguo akorwo ni wa hau ri ni wa hau ucio ni arekeneire na ndirageria gwiciria ciendagio ta mutu uyu muhinyu ona ikwendio ta mutu muhinyu tiate ni handu gukiuga ati you are making a kill acha ile ndio ta mutu muhinyu tondu no igwa riu mutegire mutegire we ukugura riri atana gitega atiriri college wewe ni thamaki cigana atia mwarimu tuteru tibuta butaku desia by the way mutegino yo kugura riri ari ile taima kuategeri atala tegari oyo ukakugura ikitoka na ikumata mutu muhinyu ta mutu muhinyu asekerie mwe mwarimu weke ni nyinuke agaragia agaragia ni na ni inukire aboke inuke tukona na roji by the way imagine riri mundu uria ndietha kugita mutu muhinyu arete magana macio ni scenario riku iyo ya mutu ucio muhinyu ni Nyandarua kuria makuragia mboga mari we ndungienderia uyu na ndungienderia uyu na ndungienderia uyu riu kuraga ihana mutu ucio muhinyu that is the same scenario riu urauga ati na mwaka ucio urathirire ri kuri hindi kurari uguo ati ng'ombe yo yenyewe utangimihe kindu kingi ndingirehugurire kabici ndingiruma kabici ni mutu ucio muhinyu riu eguo cio ana waigua mbere ya mutu muhinyu andu acio mambite guthinja tuhana ona bakaria riu ri ona undu uria wa ndisa ri ni marite kahinda ka ndutura haya unjire ndutura ina kahinda kanini ate na ni kwendio karendio gaka ka ndutura niko karathimwo guo na gorogoro tumithuku kenderio gathuku karaga kirome kauma ciringi 30 kama ima ndutura na mundu agacoka akagura mutu muhinyu wewe ngendie ciringi katari hinya wa Ngai
no muthire ke tuge atiriri ngai muno na by the way muthuri ucio araugire bururi wothe ukiguaga ageririe thaa cia thaa 11 niguo aragerete na arahotana ciringi ciake 300 ono muthi ngwanjia na 300 igana rimwe 300 niguo nigetha mundu urio ringi ugwiteithia ri ringi hari mundu ukwenda guthie na thukuru eo Chris yake hari umana motungata mage kwenda kuhingia neo Chris yake ngai amukire. It is true. Ungikoro wauga tuthamaki ne handu hagarie atiriri ukoro gwa thamaki cigana atia ni ndakwira undu njui ni tuteru ndugecirie ati anyitite tilapia ngaigana uu turaria uhoro wa tuteru turia ungiria tuthamaki ni tunene gukira omena no ti tunini uguo no ti thamaki ati githamaki uracuhio uu abana very small fish we waiguire kuthamaki tharaka niguo na turedio ta mutu muhinyu turedio ta mutu mwenyu ni inyu mwenderia riu ri ethiaga na mbere nawe muthikiriria ni thengio muno kuma hindira twambaniriirie thaa 3 twarehana nginya riu ni thaa 11 ni ndiona ni handite na karuga na ndagika 3 ngai wa muoyo akurathime atukinyaniria ni tugacemania o haha muthenya wa rucio. God bless you na ngai agutindie wega na kwa muthenya mwega wina kirathimo kia mwene. Asante sana sana sana. Inoro shesheni hakuhe nawe uria muti urathi ukurite urorete na iguru niguo muri wa itimu no kuthiaga wikurukite urorete na thi ni umeri ya mitambiro igagitambo gutamba muti ugagikinyira gwikinyira uati ona ihuka nicioka itingirwoinainia ithuĩ kũrĩa Nyandarua nĩ twĩtĩaga nĩ Inoro. Tũkĩhingũra kĩroko tũhingũragĩra Inoro. Nĩ mũtĩ mũnene ĩkoretwo ĩrĩ kĩgunyi kũrĩ arĩa mahiũhĩirwo nĩ ũrugarĩ wa mũtũrĩre. Inoro redio nĩ tũkenetie mũno, nĩ tũteithagia mũno tondũ harĩ kumĩra kaũndũ nĩ mateng'eraga na ihenya mũno, ona rĩmwe tũmakoraga nĩ makinyire mbere itũ. Ũguo redio ya Inoro nĩ ĩrutĩte wĩra wa bata. Na maciaro maguo magagĩkorwo marĩ kĩguni kĩa aingĩ. Good morning, ni thaa imwe riu ni thinasara ni thaa 11 na ndagika 6 tuma na karwimbo mokorino na ni utuku wothe wa nduma na riu ni kwarikia ukoro gugikia riu ni thaa 11 nayo ni handite wega na ndagika 6. Good morning, ukiri mwena uriku gutira makania wi mwena uriku gutira makania andu magwitaga atia gutira makania nginya uraire atia na uraire uikaire atia no ngai angiuga ni muthenya waku ngai angiuga muthenya wa umuthi maundu ni makuingirana ni magukiingirana no matingikiingirana nawe ungikorwo hihi ndutumite makiingirane riu ri ni thaa 11 na ndagika 5 na hihi wahota gukorwo muthenya wa umuthi ni waku ndirenda gukwendera wa mbere muthenya mwega muno ino iri Jumaine ya mbere the first Tuesday ya mwaka wa 2026 hihi ndirenda twanjie na rwimbo ruru ni ndirwendete muno ngai ni sorry tondu kuri hindi tutatokageria ngai tukera andu athe ni sorry no ngai riu riria hihi twakorwo ni atuteithĩtie muno tutimwiraga ni sorry ha niho ndirenda nawe uge ukiuga ngai ni sorry ucoke ningi umwire riu ngai reke muthenya wa umuthi ukorwo ri wakwa wakimwira uguo riu macio mangikorwo ni wa mutigira gitumi gia kumutigira ni tondu ndari undu atangihota muthenya wa umuthi icari tari hanene ndirauga uhoro wa thutha wa mathaa thutha wa mohoro mathaa emwe hau niho hatari nganja gukorwo ngitanira ciringi 300,000 toria ndireteire muthuri umwe kuma kuria Marimanti kuria ni mwena wa Tharaka Nithi na rikorwo hihi muthenya wakorwo uri waku star 236 *2# rumirira mitaratara coka wineane na iguru na nindakwira na niguo gwika ngwanjia na ciringi 300,000 300,000 nigucoka gitagati-ini kiu njoke ciringi 100,000 muico ni 300,000 star
236 star 2 hash na ariko wanjira thaa 11 ucio muthuri niguo aranjirire nä ndä recirio no må thä å kå njä ra ithaa rä a thaa 11 nä guo njoire thimå yakwa ona rä ngä ndiä rä gä te kå geria ta må thuri å cio wa Tharaka-Nithi ndinakä menya kana nä arageragia ndahinya star 236 star 2 hash na rä u maå ndå makwa nä maingä rana. nä må ru nä å tå maga må ndå aremwo nä gweterera ningä å gatå ma må ndå aremwo gå kenerera må tå rä re akona tarä we wombirwe kä menyithia kä mä tangä ko hä ndä ngai nä mwä hokeku twamå kaä ra nä iguaga nä ndä kä tie kå menya we ngai ndå yuaga na ndå ceragä rwo nä kuona ndonete ta waikara ngä gä a na ngoro ya gå thethå ka no hä ndä rä u ndå igane cori ngai nä menyete nä å njä ciragia no hä ndä rä u ndå igane cori ngai nä menyete nä å njä ciragia atä ngai nä wanyåmbire irä naguo må ico wa må ndå nä kä ambä rä ria gä aku ngai rä rä a niä ndanyarä kä te ngorwo nä thayå na gä keno o rä rä ndorä two nä hinya Jehova we å kä he mwä hoko nä ndä kä tie kå menya we ngai ndå yuaga na ndå ceragä rwo nä kuona ndonete ta waikara ngä gä a na ngoro ya gå thethå ka no hä ndä rä u ndå igane cori ngai nä menyete nä å njä ciragia no hä ndä rä u ndå igane cori ngai nä menyete nä å njä ciragia tumaga ndangä ke ndaroraga arä a marä mbere muimanie ngariganä rwo nä kå rä me thutha makä ria no nä ngenaga nä kå menya Jehova we wä mwä hokeku må ndå wothe å kå rongoragia ndagaconoka tene tene nä ndä kä tie kå menya we ngai ndå yuaga na ndå ceragä rwo nä kuona ndonete ta waikara ngä gä a na ngoro ya gå thethå ka no hä ndä rä u ndå igane cori ngai nä menyete nä å njä ciragia no hä ndä rä u ndå igane cori ngai nä menyete nä å njä ciragia kinyete muthia maundu makamurundira imenyeie na mwihoko ngai ndarĩ nĩ akamũte ona ihuhũkanio cingĩha cia mathĩna kana mĩrimũ menya ithĩna ndũrĩ mĩri na mĩrimũ ĩyo no ĩthire nĩndĩkĩtie kũmenya we ngai ndũyũaga na ndũceragĩrwo nĩ kuona ndonete ta waikara ngĩgĩa na ngoro ya gũthethũka no hĩndĩ rĩu ndũigane cori ngai menyete nĩ ũnjĩ ciragia no hĩndĩ rĩu ndũigane cori ngai nĩmenyete nĩ ũnjĩ ciragia giko ino nduma ya kunyararo utheri ni urahura undi ni aramanona yo twarire tutingitura twicokagia ni uria twatiririkire Jehova yotari waremwo matu makene matuiguite ndikitie kumenya we ngai ndũyũaga na ndũceragĩrwo nĩ kuona ndonete ta waikara ngĩgĩa na ngoro ya gũthethũka no hĩndĩ rĩu ndũigane cori ngai menyete nĩ ũnjĩ ciragia no hĩndĩ rĩu ndũigane cori ngai nĩmenyete nĩ ũnjĩ ciragia
giko ino nduma ya kunyararwo utheri ni urauraundi miarama nona yo twarire tutingitura twicokagia ni uria twatiririkire Jehova yotari waremwo matu makene matuiguite ndikitie kumenya we Ngai ndũiyũaga na ndũceragĩrwo nĩ kuona ndonete ta waikara ngĩgĩa na ngoro ya gũthethũka no hĩndĩ rĩu ndĩgane cori Ngai menyete nĩ ũnjĩciragia no hĩndĩ rĩu ndĩgane cori Ngai menyete nĩ ũnjĩciragia. Good morning, thaa 11 na ndagĩka 14. Ngai nĩ sori nĩ nyonete nĩ ũnjĩciragia na nĩma nĩ harĩ mũndũ kuga ũmũthĩ Ngai nĩ sori thutha wa gũkorwo rĩngĩ nĩ ũronete hihi ta Ngai agũtiganĩirie na Ngai waku no agĩũke rĩngĩ oke kũgerera Inooro FM nĩ hĩndĩ ya changamkia Krisi hareke njuge ti ũtonga tũgũkorwo tũgĩetha nĩ harĩa Ngai angĩũka wambe ũmenyane na Inooro rĩngĩ hihi maũndũ maku makorwo nĩ maingĩrana ũndũ rĩngĩ ndagũkwĩra na ũndũ wa ma nĩ atĩ thaa ĩmwe thutha wa mohoro rĩu mathaa merĩ kuma rĩu nĩ ciringi 300,000 hau nĩ bũrũri wothe ũkĩiguaga na ngwĩhoka hwaĩ mũthenya wa ira nĩ ũraiguire mũndũ ũmwe kuma kũrĩa Marimanti wendagia tũthamaki tũu twerwo nĩ karwĩmbo ndirĩ ndatuona na ndiramenya nĩ atĩ itakĩ ndakĩgera hau wakerĩ arauma kũrĩa mwena wa kawaida nĩ haha Kiambu mũtumia ũretagwo Eliza ndiukana angaretagwo Eliza yes kuma Nyahururu taũni arahinga wa gatatũ rĩu ũmũthĩ hihi Ngai ndambe akorwo ũrĩ wa mbere tigana namba 2 na namba 3 tondũ nĩ harĩa thaa ĩmwe thutha wa mohoro nĩgetha ũkĩingĩre na ũkorwo nĩ watonya hau no kinya ũngĩkorwo nĩ ũgĩcoketie kĩũria kũrĩa kwa Inooro ha ũgũthiĩ ro hau ũhinye star tarĩ kũhũra ũrahũra ũrĩa ũhũraga thimũ yaku ũhinye star 236 star 2 hash star 236 star 2 hash na niĩ ngwĩtanĩra ngirisi 300 no cio tiguo mũico tondũ thaa 4 thutha wa mohoro ma thaa 3 harĩ 100,000 na mũico ndĩna 300,000 rĩu kĩama gĩkĩ kĩa ODM kĩna ũhoro na ndiũ nĩ atĩa hihi ciama irĩkorwo igĩthiĩ tondũ ngathĩti ĩno ya The Standard ĩrandĩka atĩrĩrĩ atĩ kwa mĩaka 15 mũmbunge wa Suna East wĩtagwo Junet Mohamed nĩ akoretwo hingo ciothe akĩonekana ũyũ nĩ mũndũ ta waragia ta gwĩtigĩra nĩgetha akorwo akĩendia kĩoneki gĩake na rĩngĩ kĩa andũ arĩa makĩrĩ igũrũ rĩake no rĩu nĩ ararigicĩrio nĩ maũndũ mangĩ makari mũno nginya agetwo nĩwe Judas wa kĩama gĩkĩ kĩa ODM na aretwo nĩ andũ arĩa makoretwo nao thĩinĩ wa ODM rĩu gũgagĩtuĩka atĩ hĩndĩ ĩrĩa arakorwo macokio make rĩu nĩ maronania kĩama gĩkĩ rĩu nĩ kĩrehete kĩenji mũte mũno tondũ nĩ kũratuĩka harĩ tũthendi tũngĩkorwo nĩ twakĩrehire kana harĩ ũndũ ũtaraingĩrana thĩinĩ wa mũthako ũyũ wa kĩama gĩkĩ kĩa ODM rĩu gĩkĩ ngwĩhoka Raila Odinga nĩwe ũragĩkuĩte na ngeciria hihi kwahota gũgĩkorwo gũkĩrĩ oro na ũhoro ũrĩa ũgũkorwo ũkĩumĩria nĩ ũhoro ũngĩkorwo ũrĩ mũritũ mũno tondũ kĩahota gũthiĩ na mũndũ na nĩ wega gũkiuga atĩrĩrĩ hĩndĩ ĩno ciana iracoka thukuru no gũkĩrĩ na maũndũ mareyumĩria harĩ thukuru twarĩtie ũhoro waguo mwaka mũthiru na thukuru ũyũ nĩ warĩ na mĩgomo mĩũru mũno thukuru ũyũ wĩtagwo Retain Boys Retain High School na Retain High School ũkoragwo kũrĩa taũni-inĩ ya Kericho
riu ni kuratuika ati iguru ria bithi iria murutwo aguthie nayo thutha wa hathara iria mekire makigoma makihura thukuru yo yothe githira o mundu hatuti turaria uhoro wa bithi reke nyambe hutie hau hati uhoro wa bithi no oro murutwo ni arathire kana ni agirirwo ni gukorwo na 49 icio ni cia hathara na ndiu kana hihi korwo niwe thaici uranjigua tondu ni turaiguithania ri ungirwo nigetha mwana waku aoywo thukuru iyo wambe urute 49 ri ni kiaigana koguo reke twire ciana citu reke onacio imenye ni kuru muno infact ona hatire kumwira ni mwana ni yeonagira ona ni aroraga akona haho na hatire no theri kuringana uria kuhana na tikwenda onawe urenda ni kuringana uria utonga wa bururi uhana no imagine kungirathire atia riu hau gagikwira murutwo kwanja we tondu kuri murutwo uranjigua ndikwenda kwaria na muciari tondu riri muciari ringi hihi ona angigeria gukwira we ndungigua no ni ugugitiga na wagitiga hihi ungikorwo munyaka waku wari githomo-ini tondu hihi no ngane hori wahota gugekora wi handu haceke muno. Good morning, thaa 11 na ndagika 19 ino ni mitambo ya Inoro FM na toria ni ndakwira na njenda gukuhe uhoro uria uriho niguo ngukwira na niguo kuri ati guku kwa Inoro FM ni turi na bia na turaria uhoro wa ciringi ngiri 300 icio na turi nacio ni nie ndi nacio na ni ciaku 300 ndwambe umenyane na Inoro tondu ndigwetereria thaa 3 tori uraiguire muthuri uria wa Tharaka Nithi wona twira arageretie ithaa riri na no ndirakwirite ono muthi muhotani umwe wa cia 3 no kinya ume ithaa riri na arikorwo agikorwo ni we ukuma ithaa riri thaa imwe thutha wa mohoro ma thaa imwe nigetha tondu ngugwikirira immediately nawe woe bia ciaku uthie kuria ukwendaga mabataro maku tondu ni makiingihire ni changamkia krisi oya thimu yaku *236*2# no kinyona ni ngerie nigetha nyone macini ni njaga biu na ni iraruta wira ni weno *236*2# ndahinyaga kuhura haraka muno ni njaga muno ni njaga muno *236*2# wahinyaga kuhura cokia kiuria kia mbere wekira pini ni waingira thiini wa draw riu weterera 300 cia mbere no ukiri draw-ini ya 100 cia keri na 300 cia muthia *236*2# na ungikorwo ni hindi urageria ukunjira riria thakire rwimbo ruru rwitagwa giginyani niguo ugire ni ukugiginyana umuthi. No go kana ne
nä thaa 11 rä u nä kinyä te na ĩgakĩhĩtũkia ndagĩka 28 nĩ ũndũ waku we wendete mathako kũrathire atĩa mũthenya wa ira. Harĩ mbĩtĩka mĩthemba ĩrĩ nĩ harĩ mbĩtĩka ciĩtagwo Africa Cup of Nations, na gĩkombe gĩkĩ kĩa Africa Cup of Nations no kĩrathiĩ na mbere
na rĩu timu iria irĩkĩtie kũingĩra thĩinĩ wa finals nĩ irĩkĩtie, kana thĩinĩ wa mbĩtĩka icio ingĩ nĩ irĩkĩtie gũkorwo ciũĩkaine. Mũthenya wa rũciũ nĩ Wednesday. Mũthenya wa rũciũ nĩ Wednesday. Ũmũthĩ na rũciũ nĩ kũhurũka. Kuma hau rĩ, rĩu mbĩtĩka ici ikorwo igacokereria mũthenya wa Friday. Igacokereria mũthenya wa Friday nĩ thĩinĩ wa quarter final. Ũgĩkaigua cioka quarter nĩ kuga atĩrĩrĩ nĩ 1/4 kana nĩ 4. Rĩu koguo kwĩna mbĩtĩka 4. Friday Mali ĩgakorwo ĩgĩthaka na Senegal, nayo Cameroon ĩkorwo ĩgĩthaka na Morocco. Ũngĩrora rĩu iria ciatigara haha hatirĩ mũcetho, nĩ timu iremenya. Mali ĩthaka na Senegal, hĩndĩ ĩyo ĩgakorwo ĩgĩthaka thaa 1. Thaa 4 Cameroon ĩkorwo ĩgĩthaka na timu ya Morocco. Hĩndĩ ĩyo nĩ Friday. Jumamothi nĩguo nayo timu ya Jumamothi kenyone. Jumamothi, yes. Jumamothi nĩguo timu ya Nigeria harĩ mbĩtĩka itarona ngwĩciria igũthakwo mũthenya wa ũmũthĩ. No Nigeria hwaĩ nĩ ĩrakorirwo ĩgĩqualify. Yes, Nigeria nĩ ĩrakorirwo ĩgĩqualify hwaĩ na nĩ ĩrakorirwo ĩgĩka wega mũno tondũ ĩno noyo timu ĩrĩa ĩngĩtuĩka ĩraringire gatimu. Yes, ũmũthĩ kwĩna timu ya Algeria. Timu ya Algeria gũkorwo ĩgĩthaka na timu ya Congo Democratic Republic, Congo DRC, kana Dr. Congo, DRC Congo. Wona cihanda thaa 1. Nayo Ivory Coast ĩkorwo ĩgĩthaka na Burkina Faso. Rĩu ũguo nĩguo kũrĩ nĩgetha kuma hau mbĩtĩka ici ingĩrĩ thĩinĩ wa quarter final. Mũthenya wa ira nĩguo nayo timu ya Nigeria kũgerera Lukman Osmani bao 2 na Adams bao 1 ĩranũrire timu ya Mozambique 4-0. Meaning Nigeria is doing very very well. Nigeria haha hatirĩ itherũ nĩ ĩrakorwo ĩgĩka wega na njĩra nguhĩ. Rĩu ũguo nĩguo gũkĩrĩ mbĩtĩka-inĩ ici. Rĩu ũhoro ũrĩa wĩho nĩ atĩrĩrĩ, mũthenya wa ira rĩ, timu ya Manchester United, kochi ũyũ wĩho nĩ akoretwo akĩgeria mũno tondũ hĩndĩ ĩyo ĩngĩ yahatahĩkirwo hanini mũno gũkorwo ĩkĩehera thĩinĩ wa ligi, ĩkorwo ĩgĩthiĩ ligi ĩyo ĩthĩ. No ira kochi wao wĩtagwo Amorim nĩ arakorirwo akĩeherio. Timu nayo ya Chelsea nĩ ĩrakoretwo kochi wake akorwo akĩehera na gũtirĩ timu ona ĩmwe ĩcainĩte coach. Rĩu nĩ tũgũgĩeterera nĩ coach ũrĩkũ ũgũkorwo agĩũka Chelsea na nĩ coach ũrĩkũ ũgũkorwo agĩthiĩ timu-inĩ ya Manchester United. Na kai Manchester niĩ ndirĩciragia no ĩthamie coach na ihenya ũguo. By the way, it was unexpected. Ndiretagĩrĩra no gũkorwo gũgĩthiĩ ũguo. Rĩu arĩ thaa 11:32 no tũthiĩte oro wega na nĩ ngwĩrire na nĩ ũhoro ũrĩa ũrĩ wama atĩ thaa 1 thutha wa mohoro nĩ 300,000. No ũcio tiguo mũthia tondũ wĩna mĩthece 3. Wona ciĩhanda ningĩ thaa 3 thutha wa mohoro nĩ 100,000 na mũico nĩ harĩ mũkenya ũmwe gũcoka ningĩ ainũkie 200,000. Kwoguo ciothe nĩ 700,000. Rĩu rĩ, ũranjigua wĩ mwena ũrĩkũ? Tiga kũmaka. Ũngĩkoira mũthuri ũrarĩ marimanti kũrĩa Tharaka-Nithi nĩwe ũramũkĩrire cia mbere na aranjĩrire anyitaga thamaki. Ndiũkana kũnyita nĩkuo gũgĩtega na gĩtharaka. Na andũ a Tharaka nĩ moĩ by the way Gĩkũyũ aingĩ biũ, maragia tarĩ Gĩkũyũ. Ona andũ arĩa mekũrĩa rũgongo biũ a Chuka nĩ moĩ biũ Gĩkũyũ, nĩ maragia Gĩkũyũ wega biũ. Ona ũngĩthikĩrĩria Kithure Kindiki akĩaria nĩ mũndũ waragia Gĩkũyũ kĩega. In fact ona ti mũthuri, nĩ mũthuri mwega. The only thing andũ aingĩ maugaga rĩu marakĩruta wĩra na ũkana harathiĩ atĩa, no nĩ mũthuri mwega mũno makĩria. Ona nĩ ndĩyũragia ĩkorwo hihi Mount Kenya no ĩnyitane yothe rĩ, twethe gavana ũmwe rĩ, nĩ ta ũngĩkorwo arĩ mwega. Kũrĩ hĩndĩ ndĩciragia ũguo niĩ ndĩ wika handũ ũguo
ngarigwo nĩ atĩa hangĩthiĩ. Anyway, thaa 11 na ndagĩka 34. Rĩu haha nĩho ndĩrakwĩra ũngĩkorwo hihi nĩwe ũgũkorwo mũthenya ũrĩ waku wahota gũgĩkorwo 300,000 ici cia mbere. Ici nĩcio ndĩna bata nacio mũno, tondũ rĩngĩ hihi nĩ ũgũgĩthiĩ maũndũ maku na rĩkorwo hihi mũndũ anjĩra hihi ĩgũkĩringana na ũrĩa kũrĩ. Anyway, gũtirĩ ũndũ kũngĩgĩũka ũgĩcione ũtamenyanĩte na Inooro, na kũmenyana na Inooro no gũthiĩ hau thimũ-inĩ yaku *236*2#. Ũkũhana tarĩ ũrĩa ũhũraga thimũ, tani ũrĩa ingĩnyita thimũ yakwa hũre, no thiĩ njĩkĩre *236*2#. Tathikĩrĩria rwĩmbo rũrũ wega na wahota kũnjĩra rĩrĩa rũthakirwo rĩ, nĩguo ũgerithie *236*2#. Tondũ
nikekinyire na nigeneoe muramo wa gwakwa tondu na ihuru rigitwara nyama ritiahitagia njira hatakĩrĩ ũndũ ta nganja nginya ihuru rĩngĩkorwo rĩtiahĩtagia njĩra onake Ngai ndangĩhĩtia njĩra ya gũka harĩ we ũngĩkorwo nĩma nĩaugĩte atĩ mũthenya wa ũmũthĩ nĩ mũthenya waku na niĩ nĩndĩramenya atĩ hatarĩ nganja harĩ mũndũ ũmwe na nĩ andũ atatũ magũkorwo magĩkũngũĩra mũthenya wa ũmũthĩ Ngai okĩte mwena-inĩ wao no ũndũ ũrĩa wa mwanya mũno nĩ atĩ tũraria ũhoro wa mbeca cia mbere mũno 300,000 ũyũ nĩ ũndũ wa mwanya mũno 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 atĩ mũndũ ũmwe nĩwe ũgũteithio nĩ Ngai ũmũthĩ akĩamũkĩra ici na ndeke ngwĩre gũtirĩ ũndũ kũngĩũka ũkĩamũkĩre ũtageretie thaa 11 rĩu ĩna ndagĩka 40 ngathĩti ndĩnacio irĩ ciothe ithatũ Gazeti ya Taifa Leo irauga atĩrĩrĩ baada ya kifo cha atatoboa rĩu ikauga baada ya kifo cha Raila katibu mkuu wa ODM etagwo Sifuna amejipata kwenye kinywa cha mamba rĩu mũndũ ũgwĩtwo Sifuna nĩekorete rĩu kanua-inĩ ka kĩng'ang'i tondũ andũ arĩa meho mahana kĩng'ang'i na nĩ arauga rĩu arie ũtheri-inĩ rĩu ũhoro nĩguo cio gavana wa kũrĩa mwena wa Mambatha nake etagwo Nasir rĩu nĩ athundũrĩte rĩngĩ mbara ĩgiĩ ũhoro wa mũgũka nĩ ũkũririkana mũgũka nĩ ũkoretwo ũkĩrehe maũndũ maingĩ mũno maũndũ matiganĩte no rĩu gavana ũyũ nĩ aroiga rĩu ona tũkũrũa na njohi theri nginya mũgũka nĩ weherio Mambatha kũrĩa mwena wa Naikuru mũthenya wa ira nĩ ũraiguire mũhĩa wa Maina agĩkwĩra atĩ nĩ hararĩ na mũtino mũru mũno mũno wa barabara na mũtino ũyũ kũringana na ũrĩa gũkĩrĩ nĩ ũragĩtuĩka ũrarehirwo nĩ ndereba wa mbathi ũrĩa ũrarĩ na toro mũingĩ mũno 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 Ruto kupima kivuli cha Gachagua katika UDA rĩu UDA nĩ ĩreharĩria gwĩka gĩthurano kũrĩa macinani mwena wa Mount Kenya na nĩ kũrabangwo kana nĩ Ruto nĩ arabanga ũrĩa gũgũkorwo gũgĩthiĩ nĩgetha kĩama gĩake mũndũ ũgwĩtwo Gachagua korwo akĩriganĩra rĩu Trump thutha wa kweheria president wa kũrĩa mwena wa Venezuela nĩ arabanga ningĩ gũkorwo akĩingĩra kũrĩa Colombia, Mexico na Cuba nĩgetha nakuo kũu akorwo akĩharagania ti nĩ ndĩroiga nĩ ngathĩti ĩno na nĩ kũratuĩka harĩ bilioni 2 ũhoro wĩgiĩ macani itaramenyeka wega harĩa ciorĩire ng'ano ta ici nĩ ng'ano ikwenda kũmenyeka mũno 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 makĩria na rũgano rũrũ rwa bonathi ya macani mũhĩa wa Maina nĩ agũkorwo akĩrũmũrĩka na njĩra nene mũno nĩgetha tũmenye harĩa thĩna ũkĩrĩ. Good morning thaa 11 ndagĩka nĩ 42 kuonania rĩu rĩ mũhotani kana mũndũ ũrĩa ngwĩtĩra ciringi 300,000 cia mbere rĩ angiuma ithaa rĩrĩ rĩ wahota o kũrũgwo na handũ haha hagĩthiĩ ũguo rĩ ndũreke niĩ ngũhe ũhoro ũrĩa kũrĩ tondũ nĩguo kũrĩ atĩ ũmũthĩ thaa 4 yatigari kana thaa 1 thutha wa mohoro nĩ 300,000 ndĩonire na kaba 300 ciũke mbere nĩgetha mũndũ mwagi kwarĩ na ibata ihiũ agathiaga kũrĩhingia no hakĩrĩ na 100,000 na 300,000 oya thimũ yaku *236*2# nĩ ndenda tũthiĩ thĩinĩ wa ibuku rĩa Atomwo kiugo gĩkĩ tũtũmĩirwo nĩ mũndũ ũgwĩtwo Mũrĩithi wa Kang'ara kiugo kiumĩte thĩinĩ wa ibuku rĩa Atomwo 8:20 no Petero akĩmwĩra atĩrĩ mbeca ciaku irothiranĩra nawe ũgwĩciria wahota kũgũra kĩheo kĩa Ngai na mbeca by the way nĩ kũrĩ ũndũ ihanĩkĩte
ukaiguaga kuri andu marathie ta marendia iheo cia Ngai. Kuri mundu ungikorwo na kiheo kuma kwa Ngai, kiheo tigia guthomera, ni ukuona mundu uri uthiaga thukuru agathoma, ucio no nginya umurihe, tondu mundu uyu araraga thi agituika engineer, agituika ndagitari. No kuri mundu urutaga wira wa Ngai na kiheo giake. No riu ri ni kuri andu marendia iheo ici, na magatuika riu mundu uria riu wi haria thi niwe uranyaririka. Kuringana na kiugo giki kia bata muno kiumite kuri muriithi wa Kang'ana, niwe ukoragwo ari patron wa macambiki, atumwo 8 muhari wa 20. No Petero akimwira atiri, mbeca ciaku irothiranira nawe, ugwiciria wahota kugura kiheo kia Ngai na mbeca. By the way, kiheo kia Ngai gutiri mundu ungihota gukigura na mbeca. Rwimbo ruru rwitagwo muheani. Gutiri mundu ungihota kuheana tiga no Ngai. Riu ri Ngai ahota gukuhe *236*2# muheani. Na rikoro wanjira riria uiguire muheani.
Good morning. Ona riu ndutigite gwikana wega rwimbo rwega muno. Ru ni rwimbo ruinitwo ni Phyllis Buthia mari na mundu gwitwo Samiru nguruga tukinyithia wega thaa 11 ni weno riu ina ndagika 40 kana thaa 11 ni weno ina ndagika 49 kuma hau riu ni guthie nigetha tukorwo tukiingira wega ithaa ringi na mwaka uyu ni mwaka wakwa. Rwimbo ruru rurangenia muno tondu ino niyo Tuesday ya mbere ya mwaka uyu wa 2026 na hii irangai mwaka uyu ni wakwa, irangai mwaka uyu ukorwo uri waku. Rwimbo rwega muno ruinitwo ni Lois Kim. Iwana wahota ukorwo ringi ni uraigua maundu matiguikarite wega, no mwaka uyu reke ukorwo uri waku. Na niĩ ndĩna madĩna ma Ngai ahota gũkũrathima na mwaka ũyũ ũkorwo ũrĩ waku na rĩkorwo gwathi ũguo. Nĩ ũndũ waku ũrokĩra mahinda-inĩ maya nĩ mĩtambo ya Inooro FM na mũthenya wa ũmũthĩ nĩ tũgũkorwo na mũndũ wĩtagwo Ikuwa Mbote. Ikuwa Mbote nĩ mũndũ ũhĩgĩrĩire mũno maũndũ matiganĩte ma economy na nĩ twĩrĩgĩte gũkorwo twĩ nake nigetha tukorwo tugicira maundu megie utonga wa bururi uyu na haria bururi uyu ukirorete. No tuguthie na mbere gwetheire andu aria magiriire nigetha nawe ugakorwo ukimenya uria bururi waku urathie maundu mari mothe. Thaa 11 na ndagika 50 mwaka uyu ni wakwa, irangai mwaka uyu ni waku. Na tondu riu ciatigara ndagika 10 nigetha cihande thinacara, muhotani wa 300 cia mbere, 100 cia keri na 300 cia muthia hia ngiuma ithaa riri reke akorwo ari we. Kioe thimu yaku *236*2#. Thutha ndaravira mwaka uyu mweru, ndauga mwaka uyu ni wakwa, gwika maria itarendeka thiini wa Ngai muhe hinya. Mwaka uyu ni wakwa, wa kirathimo na wira mweru, wira mweru tijega nabia si nyume thutha. Ni mwaka wa kutua bondo, ni mwaka wa kugirio maithori, ni mwaka wa kuheo kiria tutari tutwagwo revo ingi ni Ngai. Mwaka uyu ni wakwa wa kugetha kuria handite, wagocokerio kiria kiritwo ni tono. Ndira mwaka uyu ni wakwa, mwaka wa kirathimo, ndahoya Ngai mwaka wa wira mweru na riboti, mwaka wa riboti njega na mbeca na mbia si nyume thutha. Mwaka wa gutua mundu, wagothabio wega ni Ngai. Ni mwaka wa guteithio na kunengerwo kiria ndanahoya, ngure Ngai iria nene njake nyumba gaka na njige kiwira. Ndahoya mwaka uyu ni wakwa, ndahoya mwaka wa kirathimo, mwaka wa wira mweru tijega na mbeca na mbia si nyume thutha. Turatwarwo revo ingi ni Ngai, negutuhe rita ringi ria muturire. Ndugakue ngoro, ndugakue ngoro, ndugakue
ngoro 2021 mwaka wa kigeranio 2022 gehigo kamaigo 2023 mwaka wa kunyunanga 2024 kugetha na gucokanĩrĩria mwaka yone wakwa mwaka wa kĩrathimo mwaka wa wĩra mwerũ mwaka wa riboti njega sinyume thutha mwaka yone wakwa mwaka wa kĩrathimo Duda mwaka yone wakwa kĩrathimo wa kĩrathimo na wĩra mwerũ wa wĩra mwerũ na riboti njega wa riboti njega na mbia nyingĩ cinyume thutha kĩrathĩra mwaka yone wakwa mwaka wa kĩrathimo wa maũndũ mega mwaka wa kĩrathimo mwaka yone wakwa mwaka wa kĩrathimo mwaka wa wĩra mwerũ mwaka wa riboti njega na mbia cinyume thutha nima rwimbo rwega muno rugatukinyithia thaa 11 na ndagika 55 T Barons 3 billion deal cost Kenya farmer Iran market. Ni hari murimi wa macani ni ukwendwo igue rugano ruru muhia wa Maina ni agukorwo akirurikiria muno uria itonga ciatumire thoko ya Iran ya macani ikorwo igithuka. Mabũrũri mamwe magũraga macani muno ma Kenya ni bũrũri wa Pakistan, Iran na Egypt. Rĩu nĩ waigua rũgano rũu nĩ ũgũrweterera muno muhia wa Maina ni agukorwo akirurora na njĩra nditũ muno nigetha tumenye ndonga ici nĩ ha ciathũkĩirie gĩũthi na nĩ atĩa gwathire. Mũrĩmi wa macani maundu no makoimboka, onawe mũrĩmi wa kahũa maundu no makoimboka hĩndĩ ĩmwe harĩa thĩna ũkĩrĩ. Haya, rĩu ciatigara ndagĩka 3 nĩguo ikorwo ikĩhanda wega thinacara ya rũcinĩ, na haha nĩho ndĩrakwĩra rĩu maundu no marathi makuhĩrĩirie gũkĩagĩra. Nĩkĩ? Tondũ ndĩranjia na 300,000 ũguo ũikare ũĩ. Kwoguo thaa ĩmwe yahĩtũkia ndagĩka 15 nĩ 300,000 rĩu ya thimũ yaku rĩu, na tondũ nĩ ndagĩka cia mũico uge rĩu haha mũhotani angiuma ithaa rĩrĩ ta ũrĩa mũhotani araumire ithaa rĩrĩ mũthenya wa ira nĩwe *236*2# maya mangĩ rĩu ũtigĩre Ngai wa mũira nĩgetha tũkorwo tũkĩanjia ithaa rĩrĩ *236*2#.
Chukia ke bere amo Nanda menyerera dukahana Tamadama kiroko Wala menyerera dukahana Tamadama kiroko Madama kiroko Ni mama ena ya modu Era modu no tena Madanya yo ne murayu Keri moge gota mwaki Madanya wa deo gazuka In fact kuri mundu ukiraga handu akauga gukia ki na mathaa ni mathaa ma kiroko Ngai arokurathima muthenya wa umuthi ario Jumaine ya mbere ya mwaka uyu wa 2026 Ngai arokorwo ari mwena waku na riu ni hindi muhia wa Maina aratuthomera mohoro nguririkania ro ringi ati muthenya wa umuthi ndi na ciringi 300,000 nicio cia mbere riu iguka thutha wa mohoro ma thaa imwe na ni hindi muhia wa Maina riu aratuthomera mohoro agituthomera riu ni twaingira ithaa riria star 236*2# wambe ukihoe Ngai akunengere ici 300 iria ciatigaria oro hanini wakamwira ciuke icio ingi igana rimwe na 300,000. Good morning Inoro Mogene Motare Inoro Oroshine. Ngeithi nyingĩ rũcinĩ rwega ndirehoka nĩ ũrĩkĩtie kwarahuka thayũ ũrĩ mũciĩ-inĩ wa ũtugi no tana Inoro FM ngũmenyithie mohoro ma ithaa rĩrĩ na njĩra nguhĩ. Tũkwambĩrĩria na ũhoro wĩgiĩ ngucanio cia kĩũteti kĩama-inĩ kĩa ODM kũrĩa atongoria mathiĩte na mbere kwerekanĩra igũrũ rĩgiĩ mwerekero ũrĩa makoya hĩndĩ ya ithurano nene iria irarĩirio mwaka ũyũ ũngĩ wa 2027. Gavana wa Mombatha Abdul Swamad Sharif Nasir ũrĩa nĩwe mũnini wa mũtongoria wa kĩama araiga nyamũkano icio ciahota kũharagania ODM kaimana na wathathauria maũndũ ma kĩũteti. Maraiga rĩu gũtirĩ mũtongoria ũngĩthikĩrĩria ũrĩa ũngĩ thutha wa gĩkuũ kĩa mwambĩrĩria wa ODM mũtigairĩ Raila Amolo Odinga. Maya marahanĩka rĩrĩ seneta wa Migori Eddie Oketch arĩkĩtie gũthagania mendekithia ma kũhamũrithia seneta wa Nairobi Edwin Sifuna kuma gĩturwa-inĩ kĩa mwandĩki mũnene wa kĩama. Sifuna nĩ makoretwo magĩũkanĩrĩra na mũtongoria wa arĩa nini bunge-inĩ ya bũrũri niwe Junet Mohamed. Inaambiwa sijui nani alikula pesa. Sasa mimi nimeona ripoti ya Auditor General katika chama cha kisiasa ambacho kwamba kimefanywa audit na Auditor General ni chama cha ODM na tumeambiwa hakuna pesa ya Bogonga imeibiwa. Sasa sijui hii ya juu imeibiwa kwa people is sort of talking with each other, they're talking at each other. That is not the politics we want in this country. Ulikuwa unakula pesa ya Uhuru badala ulipe agents, ukaacha hawa kina Wamunyoro wakatupiga 10-0. Saa hii tunalia huko nje. Wewe you can call us any name you want. Call us brokers, call us thieves, call us anything. We are not leaving the broad-based government. It is you who's going to leave ODM. Tuthiĩ ũhoro-inĩ wa kĩeha kũrĩa borithi kũrĩa mwena wa Embu marathuthuria njũragano ya ũnyamũ ĩrĩa ĩratũngirio kairĩtu kararĩ na ũkũrũ wa mĩaka 6. Mwĩrĩ wa mwana ũcio ũrakorirwo wĩikĩtio mũhuko-inĩ wa gũkuua nguo na ũgatiganĩrio itangi-inĩ rĩa maĩ itũũra-inĩ rĩa Beti ya rũgongo kũrĩa gĩcigo-inĩ mbunge kĩa Manyata. Ngero ĩyo nĩ ĩkũmithĩtio na njĩra nene nĩ aikaria mwena ũcio arĩa marenda maabitha ũtuĩria DCI meke mĩtũkĩ nĩguo gũtigĩrĩra nĩ makũrana mwene mwana ũcio na arĩa mangĩkorwo maramũragire. Mwandĩki witũ Anthony Ndwĩga nĩ aratũmenyithia makĩria. Arutwira a kampani ya utambi ya manje ya Wasco arĩa mararĩ wĩra rwao ato mũtugo wa kũria mĩkũvo ya utambi wa manje weko ithũkangĩte na kũvingira no atĩ makinya itua rĩrĩa gakĩndũrire nĩvo matuĩkire a kũmaka vwa kuona ithandũkũ rĩrĩ thĩinĩ wa itangi rĩa kũutamiruka mĩkũvo ya utambi wa manje ya kampani ĩno na matuĩka a kũrĩvingira na nĩvo matuĩkire a kũmaka na atĩ kwĩna mwana wĩ mburibu kĩcirĩ na thinyũra rĩu hapa nĩvo nethĩra andũ mayengi mũno na
na ukanethira briefcase igereretwo bau kithigari iguru kiu kia Manji Mai Wasco. Sivo wa itura riri nike Joseph Maina arauga nivo haruti awira kumamenyithia kiria kio makwa thiini wa ithanduku thiini wa itangiria kambani ya Wasco ari kinyavo na matuika a kumenyithia maabitha a borithi. Maina arauga nivo wa kuvingwa gwa kesi ino mwiri wa muritu wa ukuru wa miaka 6 mukunje na kuigwa thiini wa ithanduku riri na kuthithwa na kuigwa thiini wa itangiri riri uratuikire wa kuoneka ati kwi mwana wonekana baga gakindurire aba mage opposite SK Church bawiri bari ya Manji Mai Wasco nivo twageria gutegera bo twetathigari twathivo twakora kweri baina mwana urakwite na agekiro thiini wa briefcase nikio kuvingita Manji matikota kuthie. Mutongoria uyu wa wathani wa matura arauga uthuthurwa mbere uronania mwiri wa keretu gaka uratuikitwo wa kuva muthenya omwe niwe na ndivangio cia kiongo na uthio mbere ya ukathithwa. Mutongoria uyu wa wathani wa matura akiuria aciarwa na kana mundu wonthe ungikwa auditwo ni mwana wake wa keretu wina ironomo inonthe ndamukanio cio ciithikene ta kire police ukorwo makinyitana na wabici yake gwatano wabici ya DCI kaunti ya Embu. Urani ngivoya naenda kuvoya andu etura riri kana andu wonthe mundu kwa na mwana urite kana mwana wa miaka 6 uguo agikorwa aina rama ino smiling ito smiling clip na aina mashiriko kidogo. Kama kuna mtu anajua kana kwa mundu ese kwina mwana wa itura riu au ndakare kuvura report na kana njarie kana thione police station kana thi kwa DCI. Mwingi wa itura riri wina kimoko nundu wa giko giki uyu ni Manjiri wa Mbeti agitariria kimako kiao. Twekara ni kwa rugurwa nie neonera ingai wa moyo mwana ucio ni muvunja vunja ni mwana wa mwiritu tondu guku mbere ndai kindu na ni mwana wa mwana mwari ainjaga wore mundu aciaragwa na mwana mwari ucio kana kau ni kega na ni kenje. Mwiri wake tugaka ni rosirwa ni maabitha a DCI na kuvirwa musariria Embu guko uthuthuria ukiambiriria. Ngi reportera kuma itura riri ya Gakindurire gicigori omuga kia Manyata bitagwa Anthony Ndwiga. Mohoro maya hamwe na mangĩ maingĩ rĩu na njĩra ĩgũitherana wega mamũkĩre wona ciarĩkie kwĩhanda thaa imwe rũcinĩ. Ũyũ nĩ mũciĩ wa ũtugi na ũtana njĩtagwo Mũhĩa wa Maina. Inoro rũcinĩ nĩ ũndũ wa mohoro maya na mangĩ maingĩ o hĩndĩ ĩrĩa marahanĩka. Tũma SMS kiugo news kũrĩ namba 22200. Muno mitambo-inĩ ya Inoro FM na ngurie mitambo teno ya Inoro FM wa mionire ku. Good morning once again and welcome muno
ngikunyita ũgeni mũno mũthenya wa ũmũthĩ mĩtambo-inĩ ya Inooro FM, na nĩ njũĩ harĩa hothe ũkĩrĩ nĩ tũranyitanĩra. Rĩu toguo aigua mũhĩa wa Maina agĩkwĩra ngucanio cia gĩũteti nĩ cingĩhĩte na igakorwo nĩ cingĩhĩte na njĩra nene mũno. Rĩu haha nĩho ingĩkiuga rĩu nĩkĩgakinya harĩa ho na ndikĩũĩ ũrĩa gũgũgĩthiĩ, no nĩ njũĩ haha hatigũkorwo na mũcetho. Kĩrĩ gũkinya hau kĩahota gũkinya harĩa tũrĩ, harĩa heragwo nĩ kĩauma na kĩama-inĩ kĩa ODM. Nĩ kĩama kĩrathiaga wega mũno na harĩa kabere hĩndĩ ĩrĩa hararĩ Raila Odinga tondũ ngĩraugire ũhoro ũthire nĩ wakorwo ũgĩthira. No niĩ nĩ wega njĩre andũ arĩa marokanĩrĩra kĩama-inĩ gĩkĩ kĩa ODM, mwenjia gũkanĩrĩra tondũ nĩ mũgũkanĩrĩra mũno, mũtikageria kũhutia niĩ, mũtikageria kũhutia. Inyuokanĩrĩrai harĩa hothe mũrĩ, no rekai ndere ciana ciakwa. Ni mũtikagerie gũkorwo mũkĩnjikaikia niĩ na ni mũtikanjikie. Rũu nĩ rwĩmbo tũgũkorwo tũgĩgĩthaka mũthenya wa ũmũthĩ, na nĩ tũgũkorwo tũkĩmũrĩka maũndũ matiganĩte mũno, makĩria nginya maũndũ marĩa marĩ ngathĩti-inĩ. Ta rĩu ngathĩti ya The Standard, Die Hard Traitor, ũyũ nĩ mũthigani ũrĩ gatũ. Die Hard Traitor, mũthigani ũrĩ gatũ. Ngathĩti ya ĩno ya The Standard ĩkandĩka ũguo. Ũyũ nĩ Junet Mohamed. Ngathĩti ya Taifa Leo nayo ĩkandĩka atatoboa. Hiju mũndũ gwĩtwo Edwin Sifuna nake kĩama-inĩ gĩkĩ kĩa ODM nĩ agũtobora. Ngathĩti nayo ĩno ya Daily Nation ĩkandĩka T Barons 3 billion deal cost Kenya farmers Iran market. Hii nĩ atĩa gwathire thoko ya kũrĩa mwena wa Iran ya macani ĩgĩkorwo nĩ yarehe kĩenji mũtĩ. Maya na mangĩ maingĩ nĩ marĩa tũgũkorwo tũkĩmũrĩka oro ũndũ ũmwe na marĩa marathi makĩrigicagĩria bũrũri witũ. Rĩu arĩ thaa 11 na ndagĩka 11 nyambe ngũnyitie ũgeni harĩa hothe ũkĩrĩ, na ngwĩre mĩtambo ya Inooro FM nĩ mĩtambo ĩrĩa ĩkoragwo ĩgĩkũhe maũndũ na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. Ũndũ ũcio ũngĩ nĩ atĩ mĩtambo ĩno hena ciringi ciaku, na nĩ ciaku ici 300,000 cia mbere. 300,000 nĩcio ngũneana thutha wa ta ithaa rĩmwe. 300,000 nĩ ngũcoka njĩtanĩre ingĩ 100,000 na 200,000. So in total ndĩna 700,000, na arĩkorwo Ngai akũrathimĩra ici cia mbere 300,000. Ũigue thutha wa ithaa rĩmwe nĩ wamũkĩra 300,000. Nĩ changamkia Chris, na ndũkũigua biũ nĩ wathi handũ hanene. Nĩ njũĩ rĩngĩ hihi wahota gũkorwo Christmas ĩyo ndĩnagũka wega, no nĩ ũracokia mwana thukuru. Christmas ĩyo yahota gũkorwo ndĩnagũka wega, no ũrĩ na tũmathirĩ. Christmas ĩyo yahota gũgũka wega mũthenya wa ũmũthĩ. Good morning. Rĩu rũrũ rũgĩthiĩ na mbere, amba woe thimũ yaku *236 *2#. Maya mangĩ rĩu ũkorwo ũgĩtigĩra Ngai, rwĩtagwo mũtikanjikie. 236 *2#. Rũmĩrĩra mĩtaratara. 300,000 nĩ ta thutha wa ithaa rĩmwe.
na kamena muhirega ndio wakwaga thayu ngoro eno ngari yaigirire kigo kia mburi oi na no mburi ranga ore koigatwo nake juge bukana hi juge ngeni mbere yakugaya indo cia thi wapyo thayu kuingai tando mwamunda goikaikania utikanjikie aya tando mwamunda goikaikania utikanjikie tando ne joe aityo ikagiengi ndigithirio musanga kario kinderecia na ciakwa aya Siario llega, siario lloru, ne totidania. Siare masietero, muerega, de gotidania. Otire wanda kana wa mugongo, otire mwana na reana, itwa de tole kinyare mwe. Isitaka sia diro ne wana gekua. Na mugambo muge tugokago, ne tiokerumi. Dukia jogo makano dukia itimu. Na ungenye wakakua ho, ne ko ya kerumi kiangai. Tado mwamunda goikaikania, otikajikie. Aya tando mwamunda goikaikania utikajikie tando ne joe aityo ikagienge ndigithirio musanga kario kinderecia na ciakwa Mutikajikia nĩ thinacara ĩna ndagĩka 15 nĩ mĩtambo ya Inooro FM na rũgambi rũu no tũrahũthĩra mahinda-inĩ maya tondũ rĩu thikũ mũgwanja itikĩrĩ irathira, thikũ mũgwanja igathira mũthenya wa rũciũ tũgagĩkwendera mahinda mega maya ma thigũkũ we ũtathiĩte na no ũgũthiĩ tũgakwendera mahinda mega. Good morning. Mahinda mega, mahinda mega, mahinda mega, mwaka mwerũ wĩna irathimo. Rĩu haha kĩrĩho ndĩragĩkwĩra na niĩ ngĩkwendera mahinda mega, ti wega ngĩkwĩrage maũndũ marĩa mega tondũ nĩndĩrakwendera mahinda mega ngakwĩra maũndũ marĩa mega. Na ũndũ ũmwe mwega mũno rĩ, ndũreke ngwĩre ũhoro mwega wa mũtu wa mwanya. Mũtu ũyũ wĩtagwo Layer Premium. Mũtu ũyũ wa Layer Premium nĩ mũtu wa ngima. Mũtu wa Layer Premium ũthondeketwo nĩ kĩganda kĩerũ kĩrĩa gĩtagwo New Palea Millers. Kĩganda gĩkĩ kĩa New Palea Millers nĩ kĩganda wa mbere gĩũkĩte na njĩra na werũ mũno tondũ wa mbere kĩragĩra mũtu kũrĩa mbembe kũrĩa kwagĩrĩire, mbembe igethwo itarĩ na thumu wa aflatoxin. Nĩ tũĩ thumu ũyũ wa aflatoxin nĩ mũru mũno rĩrĩa mbembe citũ ciakorwo ciĩ naguo. Namba igĩrĩ, mũtu ũyũ ningĩ woka ũkamba mbembe igathambio ikahuhwo igathambio na maĩ ikomithio igacoka igathondeka mũtu atĩ waũrora ũguo we wanarĩa mũtu wa Layer Premium nĩ njũĩ nĩ wonaga atĩ mũtu to mũtu. Na rĩu nĩ ũndũ wa gĩtũmi gĩkĩ mwaka-inĩ ũcio ũrathirire mũtu ũrĩa ũrarĩ wa ngathĩ ya igũrũ mũno ũrĩa ũrakorirwo ũkĩanĩrĩrwo ta the best premium brand na noguo ũrarĩ the best quality nĩ mũtu wa Layer Premium kuma kũrĩa New Palea Millers. Rĩu ihinda-inĩ rĩrĩ tũkĩanjia mwaka wa 2026 Layer Premium nĩ marakũria o ũguo mũratwaranĩte matigũkorwo nao magĩcenjia. Oro nawe rĩ ndũgakorwo ũgĩcenjia tondũ nĩndakwĩra na nĩguo kũrĩ atĩ mũtu to mũtu tondũ kwĩna mũtu ũyũ wa mwanya mũno. Mũtu ũyũ wĩtagwo Layer Premium kuma kĩganda-inĩ kĩa New Palea Millers. Maũndũ mega kĩrĩ mo na niĩ ndĩrathiĩ gũkwĩra tondũ rĩu rĩ nĩ ũrutaga wĩra na thirikari na nĩ mweri 6
kwahota gukorwo ni kuru no guo tiguo muico gukiri na my mobi nio marakorwo magikukombera mbia we wita murutu wira wa thirikari. Oya thimu yaku hinye *531# warumirira mitaratara maya mangi ni magukorwo makirehe. Ningi we mwaka uyu ugite ni uguthie kuria China, ni ukorwo ugithie Dubai, ni urenda guthie Zanzibar, Qatar kana kuria kungi na njira nguhi wina rugendo urenda kubanga, tiga kwibangira rugendo ruru. Niki ni kuri andu aria moe kubanga rugendo na makubangira maundu maku matingihingicana na metagwo View Travel. Namba yao 0703254254. Ningi ni wega ngwire uhoro wa Citizen Duka. Citizen Duka ri ni haria ugukorwo ukigura indo wi gwaku mucii. Maugi no marathi magicenjagia maundu matiganite na undu umwe wamo ni ati duka-ini riu ni turitigaga guthie na andu aria mohigireire maundu maya ni maramenya to kinya uthie duka-ini na ni undu wa gitumi kiu Citizen Duka mena ho ni undu waku. Ndukorwo ki download app yawe rurenda-ini rwa View sasa download Citizen Duka na maundu maku mono makwagirira ongikumenyithagia uhoro wigie mitoka ya Wigo ni mitoka ya mwanya hari urikoragwo ugitia ngari uramenya ndereba ni mundu wina uigiririki wothe na maundu maku mothe magagikorwo ni maraingira na good morning ndarona nĩ ta harĩ ningĩ mũikaikanio ũgũkorwo ũgĩũka na nĩ wega njuge atĩ tondũ mũkũmunda gũikaikania o toguo ndathaka rwĩmbo rũu niĩ mũtikanjikie. Nĩ kũratuĩka nĩ harĩ mĩario ĩragwetirwo nĩ Moses Kuria yerekeirio mũmbunge wa kũrĩa mwena wa Naivasha Jane Kĩhara. Ĩno nĩ mĩario ongorwo nĩ ĩrakĩaririo nĩ mĩario ĩtarĩ mĩega na hihi rũhonge rũrĩa rũhũranaga na andu aria makoragwo makiaria mĩario ĩtakinyanĩire hihi hahota kuma ũndũ. Haha nĩ hakuma ũndũ na mwatua gũikaikania. Moses Kuria niwe ũratuĩka ũraririe mĩario ĩno ĩhegie Jane Kĩhara, ona ndĩramĩona thĩinĩ wa ngathĩti ya The Standard. Ngona harĩa hau thĩinĩ ũguo nao andũ a kũrĩa mwena wa Naivasha nĩ maranjia kuga aca nĩ karatathi ga kerĩ. Kuria faces backlash over abuse. Rĩu rĩ tukukirumana niki ni wega tukorwo tugithima mĩario tondu riu nao andu a kuria Naivasha manjia ningi gukira kugweta ciugo haha riu bururi witu gagikorwo ndurathie wega. Good morning. Mahinda maria mega muno ni maya na ngagikwira o toguo ndakwira ati Inoro FM twina mbia na nĩ nigukorwo ngigwitira ciringi 300,000 300,000 ndiragwitira ihinda ritari coho tondu ithaa ritithira itagwitire na ndigugwitira na miheho ni bururi wothe ukiguaga. Muthenya wa ira ni uraiguire kuria mwena wa Marimanti ni kuo Tharaka-Nithi ni kuo mundu wa mbere araumire wa kwamukira 300,000 na arikorwo niwe umuthi. Oya thimu yaku riu ari tene nigetha ukorwo na mithece tatu ni kuga atiriri no wamukire cia mbere 300,000 cia keri 100,000 na cia muthia 300,000. Riu ukuhinya *236*2# *236*2# na ringi tondu we no ngandugeragia nduire mundu uria uyu ugeragia Ngai ndahota guka akiugia atiriri ni akurathima mundu umwe wa nyumba yanyu na arikorwo *236*2# ithaa rimwe ritanathira ndiraria uhoro wa 300,000 no haguka ingi 300 na ona ingi ciringi 300,000. Good morning. Ngumenyithie ringi horo wa mutu wa Lea kuma kuri kiganda kia New Palea Millers. Mutu uyu wa Lea Premium ni mutu wa mwanya thutha wa kurorwo wega mwaka-ini ucio rathirire wa mwaka wa 2025 nio maheirwo ngerenwa ya Best Premium Brand. Uguo ni kuga atiriri mitu yothe yacokaniririo ikarorwo wega ni mutu uriku andu marakenio niguo makiria makona ni mutu wa Lea Premium. Namba igiri wona kwarorwo wega ningi gukoneka mutu uria wina quality ya iguru muno ni mutu wa Lea Premium. Nikio niguo aheirwo the best quality. Mutu uyu wa Lea Premium
wina mutu wa ngima na mutu wa ngano, na muno makiria reke ngohe uhoro wa mutu wa ngano wa Lea Premium. Ungituika wina mukawa, ungituika ni urenda kuruga keki, ungituika ni urenda kuruga thambutha, mutu uria ungiruga naguo mwega muno ni mutu wa Lea Premium. Mutu uyu wa Lea Premium urugaga mandathi, ati indathi warirora uguo rironeka riri indathi ria mwanya muno. By the way, ukona indathi riu rina rangi uria wa brown, ndio kana uri wona indathi riri rigakorwo ati riri tunyamu riraruta tari tubambo tuiro. Ti mutu ni mutu na ti mutu wa Lea Premium. Cabaci njororo na cabaci njega ni mutu wa Lea Premium. Riu wathie nduka-ini tigirira wagura mutu uria wagiriire, norore quality ya kiria kiagiriire, na ni mutu wa ni mutu wa Lea Premium kuma kambuni ya New Palea Millers. Na rikorwo ihinda riri tukianjia mwaka wa itua na itua rikinyaniru ria kugura mutu uria wagiriire, na mutu uyu ni mutu wa Lea Premium kuma kuria kwa New Palea Millers. No turathie na mbere tukiroraga maundu matiganite maria megie bururi witu. No twambe tuigue kibungo kimwe tukia rwimbo rwi haha ni rungenagia muno uyu. Nigukorwo ngiruthaka ithaa ringi no rwitagwo kuboeka. Uyu ni mutigaire mwarimu George wa Njaro, rwimbo rwitagwo kuboeka, na nima kuri mundu ungikuboa na njira njuru muno. Na ni kuri andu a muthemba ucio no matigukiurio tondu makiri orokuo. Good morning. Ihinda rĩa gũcokia ciana cukuru, nayo list ya shopping ina indo itarathira, iratu na mabuku ma guthoma, na ndirĩkĩtie kũrĩha bithi. Gũcokia ciana cukuru gũtigakũhe gĩtango. Ũrabatarwo gũswipe card yaku ya Family Bank ya debit kana credit. No swipe card yaku ya Family Bank ya debit kana credit ũrĩhe na PesaPap kuma rũhonge-inĩ o ruothe rwa Family Bank ona kana agent o wothe guothe bũrũri-inĩ. Ndũrarengwo mbeca cia gũtũma, no gũswipe tu ũkahonokia mbeca. Wow, ũguo nĩ igũteithĩrĩria harĩ budget yakwa na pocket money. Githeti ugwati gutuma mwana wakwa na mbeca baribari. Ona umethere kandi ya prepaid ya Family Bank, ukumiona na ihenya bengi-inĩ ya Family Bank ĩrĩa ĩrĩ hakuhĩ nawe, na angĩkorwo nĩ megũbatara mbeca makĩria rĩ, ũkuongerera gwa PesaPap kana kũgerera paybill 222169. Shopping ya cukuru ndĩgakũhĩngĩce, wĩgwatĩre marĩhi ma kabere nĩyo cash advance kũgerera PesaPap ona kana ATM yothe ya bengi wĩna kandi yaku ya Family Bank credit card. Cerera rũhonge o ruothe rwa Family Bank ona kana ũhũre 0703 095 000. Family Bank, with you for life. Good morning. Thinacara ina ndagĩka 28 na tondu riu tukirie kwamba kuigua mohoro na njira nguhi kana maria muhya maina aratuhaririria, na nini ndirenda gukuhe uhoro wa ma ati thutha wa ndagĩka itari hanene less than 1 hour nĩngwitanĩra 300 kuri mundu uyaine na Inoro ugeranitie na Inoro mundu ingirite haria hachangamkia Krisi. Kuingira hachangamkia Krisi uroya thimu yaku kana tari kuhura urahura, na hau niho utakuhura 072 kindu kana 1 kindu, ona ni kuri na ingi iranjia na 011 kindu gutiramakania, no kuhinya star 236*2#. Wona wakorwo ukihinya hau hana tari kuhura riu umenye 300 nicio tukwanjia nacio, ni tugucoka ningi tuke 100 na 300 no mbere nene thaemwe thutha wa mohoro ni 300 star 236*2#. Ungikuririkanagia uhoro wa mutu wa Lea Premium. Lea Premium ri ndenda ukuhe mutu uyu uhoro wa mutu wa ngano tondu ongoro ni ukwenda cabaci njega ri, ongoro ni ukwenda biacara ya kwigacira ni undu wa mandathi kwagira ri, ongoro ni ukwenda thambutha itagutaruka ri,
nĩ ũndũ wa mada, tondũ kũrĩ kanyamũ gaka getagwo mada. Mada nĩ kanyamũ gaka kohaga nyama, gakoha ndengũ, gakoha waru, gakoha kĩrĩa urugaga thambutha yakĩo. Rĩu rĩ, kau kangiuma wega biũ ũngĩhũthĩra mũtu ũrĩa wagĩrĩire mũno, na mũtu ũyũ wĩtagwo Layer Premium. Layer Premium umĩte kũrĩ kambuni ya New Palea Millers, arĩa moĩ wega gwetha mũtu ũrĩa wagĩrĩire nĩgetha gũtigĩrĩra maũndũ maku nĩ moka wega. Ndũreke ngĩkwĩre, mwaka-inĩ ũyũ tũranjia, ĩtĩkĩra gũkorwo gĩatheka nĩgetha ũrũmĩrĩre andũ arĩa marĩ na mũtu ũrĩa the best premium brand, best quality, na ũyũ nĩ mũtu wa Layer Premium. Thinacara na ndagĩka 29. Ũyũ nake nĩ mũhĩa wa Maina, twambe tũigue marĩa aratũthagathagĩra kuma hau rĩu tũingĩre thĩinĩ wa magathĩti maitũ. Good morning, tũthiĩ na mbere tũnyitanĩire. Mohoro-inĩ maitũ, ithaa rĩkĩhanda. Right, na hamwe na mohoro marĩa tũragũthagathagĩra metha-inĩ itũ ya mohoro ithaa-inĩ rĩrĩ arĩ thinacara na nuthu, nĩ atĩ thirikari rĩu nĩ ũrĩtio ĩtige kũgonderera rĩngĩ mbara-inĩ ya kũhũrana na mĩtino ya barabara ĩrĩa yongererekete na njĩra nene. Mbũtũ ya ũtuĩria DCI gũteanĩria mĩhuhu ĩgĩtĩtĩrithia atĩ gĩkuũ kĩa Cyrus Jirongo kĩoimanire na mũtino wa barabara, na aciari nĩ matarĩirio ũrĩa mahatĩkĩtwo nĩ mathogora ma igũrũ ma mabuku na indo ingĩ cia mabataro ma gĩthomo. Amũkĩra mohoro maya hamwe na mangĩ maingĩ wona ciarĩkia kwĩhanda thaa 1 rũcinĩ. Macio na mangĩ maingĩ nĩ mũtũgũgũtambũrũkĩria ithaa rĩhanda. Good morning, nĩ hĩndĩ cihandĩte wega thinacara rĩu ĩna nuthu, na nĩ ihinda rĩrĩa tũgũkorwo tũkĩingĩra na mũhĩa wa Maina thĩinĩ wa magathĩti maitũ mũthenya wa ũmũthĩ. Ĩno arĩyo Jumaine ya mbere ya mwaka ũyũ wa 2026. Gatheti twĩna ithatũ, harĩ gatheti ya The Standard ĩkandĩka Die Hard Traitor. Ũyũ nĩ mũthigani wa kĩrathi kĩa igũrũ. Gatheti ya Daily Nation ĩkandĩka T-Barons. Ici nĩ itang'a cia macani, igakorwo nĩcio cia T-Barons 3 billion deal cost Kenya farmers Iran market. Ĩhi nĩkĩ gĩatũmire thoko ya macani ĩthũke mũno makĩria kũrĩa mwena wa Iran. Ndeto ĩno mũhĩa wa Maina nĩ akũmĩthũrima na njĩra nene mũno, tondũ ĩno nĩ ndeto ya mwanya na ngathĩti-inĩ ĩno. Ngathĩti ya Taifa Leo, ũyũ nĩ Sifuna ĩkandĩka atatoboa. Rĩu ngĩanjia magathĩti maitũ nĩ wega ũkorwo ũkĩmenya ĩno nĩ mĩtambo ya Inooro FM kũrĩa tũkoragwo tũgĩkũrora hingo ciothe, na we tũyaine reke tũthiĩ na mbere na kũmenyana. Oya thimũ yaku rĩu mahinda-inĩ maya ngĩthoma magathĩti, ũkũhihinywo harĩa *236*2# *236*2#, hihinyaga kũhũra, cokia kĩũria. Kuma hau nĩ ngũkorwo ngĩtanĩra ciringi 300,000 thutha wa mohoro ma thaa 1. Gatheti ya Taifa Leo yandĩkĩte atatoboa. Ũyũ nĩ mũmbunge wa kũrĩa mwena, kana ũyũ nĩ seneta wa gũkũ mwena wa Nairobi wĩtagwo Edwin Sifuna. Na Edwin Sifuna nĩ akoretwo agĩũkĩrĩrwo na njĩra ciothe thutha wa gũkorwo we nĩ oigĩte gũtirĩ ũndũ orona mũnini wĩgiĩ thirikari ya Ruto arenda gũkorwo akĩigua, na ndeto ĩno ĩkarehe kĩenjimũtĩ mũno, na nĩ manjia gũkanĩrĩra na Junet Mohamed, koguo ndeto ĩno nĩ ĩkĩrĩirwo. Hihi nĩ agũtobora kĩama-inĩ gĩkĩ. Ngathĩti ĩno ĩna rũgano rũngĩ rwĩgiĩ gavana wa kũrĩa mwena wa Mambatha, na gũgatuĩka atĩ thutha wa thirikari kuga nĩ kũrũa na andũ arĩa makoragwo makĩendia ndawa cia kũrebia gũkũ bũrũri-inĩ, thirikari gũkorwo ĩkiuga nĩ kũhũrana mũno na andũ arĩa marakorwo makĩendia njohi ndogogi. Rĩu nake nĩ oigĩte mũgũka nĩ wĩkĩrwo hau, tondũ mũgũka nĩguo thĩna ũrĩa mũnene mũno andũ a Mambatha maragomana naguo. Haha ũhoro nĩ wanjĩrĩria. Abiria kana athii arĩa marakoretwo marĩ ngari-inĩ iria iragũthanire mũthenya wa ira, arĩa marakorirwo makĩhonoka, nĩ marauga ndereba wa mbathi ĩrĩa raumĩte kũrĩa mwena wa Kakamega ĩgĩũka Nairobi, ũcio nĩwe ũrarĩ toro na nĩwe ũratũmire ngerewa ĩyo ĩkorwo ĩkĩgereka.
Uhoro ũngĩ nĩ atĩ thutha wa mũndũ ũgwĩtwo Trump, ũyũ nĩwe president wa kũrĩa mwena wa Amerika, gũkorwo nĩ araguthũkĩire president wa kũrĩa Venezuela, rĩu nĩ augĩte atĩ Colombia, Mexico na Cuba nao meharĩrie. Amerika ndĩrenda itherũ kũringana na president ũyũ. Ngathĩti ya The Standard, Die Hard Traitor. Hiyo nĩ mũgaceru, nĩ gĩceru, nĩ mwendia wa kĩama kĩa ODM, kana nĩ mwendia wa arĩa angĩ na njĩra nene. Die Hard Traitor. Nĩ kũratuĩka kwa ihinda rĩa mĩaka 15, mũmbunge wa kũrĩa mwena wa Suna East etagwo Junet Mohamed nĩ akoretwo hingo ciothe nĩ aroneka handũ. Ũyũ ndakoretwo akĩaria agĩtigagĩra, ndaunagĩra kanua ithigĩ, na nĩ akoragwo akĩendia uteti wake na andũ arĩa marĩ mbere yake ta Raila Odinga, na rĩu nĩ akinyĩte handũ nake nĩ anjĩtie gũkĩrĩrwo. Ũyũ rĩu nĩ anjĩtie gwĩtwo Judas Iscariot. Nĩ njĩra nguhĩ ũyũ nĩ anjĩtie rĩu gwĩtwo Judas thĩinĩ wa kĩama gĩkĩ, kana nĩ mũkunyanĩri, na no akorwo agĩkunyanĩra mũndũ oro wothe. Ndeto ĩno nĩ ĩkĩrĩirwo mũno na ĩmwĩgie mũthuri ũyũ gwĩtwo Junet Mohamed, na nĩ kũragĩtuĩka rĩu mũthuri ũyũ gwĩtwo Junet Mohamed gĩthurano kĩa mwaka wa 2022 nĩwe wendirie gĩũthi mwena-inĩ wa Raila Odinga. Nĩ kũratuĩka atĩ kana ndeto ĩrĩa ĩrathiĩ na mbere na kwĩumĩria nĩ atĩ gĩthurano gĩkĩ gĩgĩkwo, maagenti arĩa marĩ ho matiathurirwo na njĩra njega, na maagenti maya ona ingĩ mationire mbia ciao. Rĩu thutha wa mũndũ gwĩtwo Edwin Sifuna, ũyũ nĩwe Secretary General wa kĩama gĩkĩ, gũkorwo nĩ ahithũririo guo, na akiuga Junet Mohamed nĩ ambe akiuge mbia kũrĩa irĩ. Rĩu ndeto nĩ ĩrathiĩ na mbere na kumbũka makĩria. Ũrĩa warĩ chief agent, kana agent ũrĩa mũnene mũno wa kĩama kĩa ODM, etagwo Saitabao Ole Kanchori, nĩ augĩte nĩ ũhoro wa ma. Mũndũ gwĩtwo Junet Mohamed nĩ arĩkĩtie kũhingũra mũkebe wĩna igunyũ, na igunyũ ici nĩ ikũmũrĩa arĩ muoyo. Nĩ araririe rũrenda rwake thĩinĩ wa rũrenda rwake rwa X, na aroiga atĩ ndeto ĩrĩa ĩrigicĩirie Junet Mohamed nĩ ndeto atangĩthema, ndeto ĩgiĩ ngũkũmio, ndeto ĩgiĩ mwĩyendo, ndeto ĩgiĩ gũkunyanĩra, na nĩ ndeto ĩtarĩ njega. Araugire atĩrĩrĩ, wacha nimwachirie rafiki yangu Junet kidogo apumue, akitubu tutamsamehe. Na njĩra nguhĩ, reke rĩu nyambe ndĩmũrekererie nĩgetha akorwo nĩ akũhuhahuhia, no ongorwo nĩ agũkorwo agĩcũnga mũhera nĩ tũkũmuohera. Ndeto ĩno nĩ ĩrathiĩ na mbere na kũmũrĩkwo makĩria, tondũ mũndũ ũgwĩtwo Kanchori, Ole Kanchori, ũyũ nĩwe warĩ agent mũnene biũ wa kĩama gĩkĩ kĩa ODM, kana agent mũnene wa Raila Odinga. Nĩ kũragĩtuĩka atĩ kũrĩ mũcemanio warĩ kuo, nĩ mweri 24 mweri wa gatandatũ mwaka wa 2022, na mũndũ ũgwĩtwo Junet Mohamed nĩ atigĩrĩire atĩ mũndũ ũgwĩtwo Kanchori ndanaingĩra mũcemanio ũcio nĩgetha ndakonane ĩmwe kwa ĩmwe na Raila Odinga. No tondũ nĩ press conference yarĩ kuo, Kanchori nĩ erire Raila Odinga, harĩ ũndũ ndĩrenda gũkwĩra. Mũndũ ũgwĩtwo Junet Mohamed ũrĩa wakoretwo akiuma mũcemanio ũcio agĩcoka na ihenya, akĩgeria kũinterview na ũhoro ũrĩa maragia, nake Raila nĩ ahotire gũkorwo agĩthikĩrĩria haha na harĩa, na ndeto ĩyo rĩu ĩkarehe kĩenji mũte mũno, tondũ nĩ kũragĩtuĩka atĩ gwakĩrĩ maũndũ mendaga kwarĩrio ma IEBC, na mũndũ ũrĩa warehire kĩenji mũte mũno nĩ Junet Mohamed. Ũngĩrora rũgano rũrũ, mũmbunge wa kũrĩa, kana senator wa kũrĩa Homa Bay etagwo Moses Kajwang' nĩ aroiga atĩ ũrĩa Uhuru Kenyatta nake arakorwo agĩũkĩrĩrwo nĩ Junet Mohamed ti ũhoro wa ma, tondũ we nĩ akoragwo akiuga na nĩ amwĩrĩte, kana hingo ciothe nĩ akuaga Uhuru Kenyatta na ngathĩ na njĩra ya igũrũ mũno. Koguo gũtirĩ ũndũ kũngĩũka gũkorwo atĩ Uhuru nĩwe wendirie gĩũthi kĩa Raila mwaka wa 2022. Ngathĩti ĩno rĩu nĩ ĩrathiĩ na mbere na kuga nĩ ũndũ wa njũkanĩrĩro icio gatagatĩ ka Junet Mohamed na gatagatĩ-inĩ ka mũndũ gwĩtwo Edwin Sifuna, ũyũ nĩwe Secretary General wa kĩama gĩkĩ, rĩu nĩ kũratuĩka nĩ hagĩrĩire mũno, na nĩ hagĩrĩire mũno makĩria kũgĩe na mũcemanio wa kĩama gĩkĩ, nĩgetha kĩama gĩkĩ kĩambe gĩkorwo gĩgĩkira nĩ kĩama kĩa ODM. Minority Whip wa kĩama gĩkĩ etagwo Mire Odhiambo,
mũmbunge wa kũrĩa mwena wa Rarieda nake etagwo Otiende Amolo, harĩ mũmbunge wa kũrĩa mwena wa Nyatike etagwo Tom Odege, mũmbunge wa kũrĩa mwena wa Turkana South nake etagwo John Ariko, na ũndũ ũmwe na mũmbunge nominated kana senator nominated wĩtagwo Catherine Muma. Nĩ marauga rĩu kĩama gĩkĩ nĩ kĩanjĩtie gwĩkanya, nĩ kĩanjĩtie kwĩrĩa nĩyo ĩtagwo self cannibalization, na nĩ ũndũ wa gĩtũmi kĩu gũgagĩtuĩka Oburu Odinga nĩ akwendĩtie mũcemanio wa ngathĩ ya igũrũ mũno wa andũ arĩa metagwo National Executive Committee nĩgetha ĩmũrĩke ndeto ĩno. Andũ aingĩ nĩ marauga atĩ kũringana na ũrĩa kũhana Sifuna ahota gũkorwo akĩeherio ta mwaria wa kĩama gĩkĩ kĩa ODM. Nĩ akoretwo we akiuga na akaumũkania atĩ kwĩna mathĩna, nowe akauga atĩ ndangĩnyitanĩra tene na mũndũ ũgwĩtwo William Ruto. Ndeto ĩno nĩ ĩrarehe kĩenji mũte mũno, tondũ nĩ kũragĩtuĩka mũndũ ũgwĩtwo Sifuna rĩu nĩwe hihi ũrenda gũkorwo agĩikio kanua, na hĩndĩ ararĩ mathiko-inĩ kũrĩa mwena wa Mũrang'a, maithe wa mũmbunge wa Embakasi North ũgwĩtwo James Gakuya nĩ oigire atĩ Junet Mohamed nĩwe wagĩrĩirwo nĩ gũkorwo agĩcokia kĩũria kĩgiĩ mbia iria iciarĩirwo cia agents hĩndĩ ya gĩthurano gĩa 2022. Rĩu ndeto ĩyo nĩ tũkwĩhoka nĩ gũkorwo ĩgĩthiĩ na mbere na kwĩumĩria. Rũgano rũrĩa ngũrĩkia naruo rũrĩ ngathĩti-inĩ ĩno karatathi ga gatatũ. Nĩ gũkoretwo na kĩenji mũtĩ mũno thutha wa thukuru cia Starehe Boys na Starehe Girls gũkorwo nĩ iraregire arutwo amwe, nĩ iraugire itikuoya arutwo amwe arĩa mbere moetwo nĩ thirikari. Ngathĩti ĩno nĩ ĩratarĩria atĩ thirikari nĩ yoire arutwo na ĩgĩtũmĩra thukuru cia Starehe Boys na Girls. No andũ arĩa marũgamagĩrĩra thukuru wa ici cia Starehe Boys na Girls nĩo metagwo trustees nĩ mareganire na ndeto ĩno na makiuga moyanaga na njĩra ciao, na gĩtũmi gĩa kuoyana na njĩra ciao thukuru wa Starehe Girls ũkamũrĩkwo mũno. Thukuru ũyũ rĩ ũranjĩrĩirie mũthenya ũngĩ na arutwo 72, na wanjia na arutwo 72 rĩu nĩ ũthiĩte ũguo gakinya arutwo 800. Ngathĩti ĩno nĩ ĩratwĩra atĩ yo mekaga atĩrĩrĩ, mambaga magetha arutwo kuma kaunti ciothe 47 arĩa mena mathĩna biũ na makaiyũria kĩrĩa gĩtagwo blue form mwena wa Starehe Girls na yellow form mwena wa Starehe Boys. Andũ aya arĩa mena thĩna biũ makoragwo marĩ gĩcunjĩ kĩa 70 kũrĩ 100, na andũ arĩa angĩ gĩcunjĩ kĩa 30 thĩinĩ wa thukuru wa Starehe Girls. Wona woerwo mwana kuo no kinya ũwĩrutĩre gũsponsor mwana ũngĩ. Hau nĩ ndĩrecia nĩ waigua ũkoerwo mũirĩtu Starehe Girls nĩ gĩcunjĩ gĩa 30%. Wona woerwo ũgateithio ũngĩ nake wĩna thĩna nĩgetha mwana ũngĩ wĩna thĩna ahote gũthoma. Na nĩ ũndũ wa gĩtũmi gĩkĩ thukuru ũyũ rĩu nĩ ũkinyĩte handũ ũkoya airĩtu 400 arĩa aingĩ gĩcunjĩ kĩa 70 kana harĩ airĩtu 70 harĩa 100 nĩ arĩa maumĩte kũndũ kũhinyĩrĩrĩku na mũndũ ũtangĩhota kuona gĩthomo akoya. Rĩu ũguo nĩguo gũkoretwo kuma rĩrĩa thukuru ũyũ wanjĩrĩirie 1959, thukuru wa Starehe Boys ũrĩa wacokire gũciara Starehe Girls ũkĩanjio nĩ mũthuri wetagwo Dr. Geoffrey Griffin. No rĩu thirikari mwaka ũyũ nĩ ĩracenjetie nao trustees marauga aca, na nĩ ũndũ wa gĩtũmi kĩu thirikari ĩretĩkĩra, tondũ noyo ĩtĩkĩrĩtie makorwo magĩka ũguo. Thirikari yetĩkĩra rĩu arutwo arĩa maroetwo thĩinĩ wa thukuru ici cierĩ aingĩ ao marekora nĩ mathiĩ thukuru ingĩ nĩ mathiĩ na nja, na nĩ ũndũ wa gĩtũmi kĩu thĩna ũyũ ũrakorwo ũkĩoneka nĩ thinacara na ndagĩka 42 na ngwamba gũtirihana macio nĩgetha mũhĩa wa Maina nake kwa ihinda rĩa ndagĩka 10 akorwo agĩtũtwara thĩinĩ wa ngathĩti ya Daily Nation. Atanagũtwara ũhoro wa ma nĩ atĩ ndĩna mbia ciaku na ndĩraria ũhoro wa ciringi 300,000 cia mbere, tondũ icio nĩcio ikuhĩrĩirie mũno iria igũkata thutha wa ndagĩka 30. Rĩu oya thimũ yaku mũhĩa wa Maina akĩanjia ngathĩti ya Nation ũkũhinya *236*2# hihinyaga kũhũra ũmenye no wamũkĩre ciringi 300,000 thutha wa ta ithaa rĩmwe. Mũhĩa wa Maina, Daily Nation. Thengio mũno mwarimũ Muchwe. Ngathĩti ya The Standard nĩ watũtwarithia wega. Rĩu mũthikĩrĩria na niĩ ndoya ngathĩti ya The Daily Nation mũthĩ arĩ tarĩki 6 Januari
na uhoro uria uhetwo ritu muno ungiurora ni uhoro wa kieha turerwo kuma tariki 1 Januari no muthe twi tariki 6 kuri na andu 27 makwiriire barabara-ini citu na andu angi makiria ma 50 na magatigwo na ndihangio kumana na mitino ire koretwo ikihanika. Ngathĩti ino ya Nation karatathi-ini ka mbere iri na mbica itari thaka muno, mbica ya mutino moru uria uratungire bathi iroimite kuria mwena wa Kakamega na ngari ya matatu ya kuma iratwaraga athii kuria mwena wa Nyahururu muthenya wa ira iretwo na Nyuki Cab Shuttle iraguthanire na bathi ya Green Line iharia itura-ini ria Karai mwena wa Naivasha. Andu 10 marakuire mutino-ini ucio na andu angi 20 maratigwo na nguraro. Kuri tariki 1 Januari twarugia mwaka wa uguo kuri na andu 3 makuire mutino-ini wa barabara, angi 22 makigurara. Muthenya uria warumirire wa tariki 2 andu 8 magikua mitino-ini ngurani ya barabara, andu angi 9 magitigwo na ndihangio. Tariki 3 niguo gwakuire andu 6 na andu 8 magitigwo na nguraro, naguo muthenya wa ira andu acio 10 maragikwira haria itura-ini ria Karai kurumira mutino cio moru muno. Na kurerwo riu kuri na wagagu barabara-ini citu kumana na uria hathara ya mitino ikoretwo ikionekana. Ndari cia NTSA na ironanirie mwaka ucio rathirire wa 2025 gukinyagia andu makiria ma 4,600 mekindu ni marakoretwo makwiriire mitino-ini ya barabara. Na mutino uria urahanikire muthenya wa ira uria turakomenyithirie mohoro-ini maitu itha-ini tariri ni ati urahanikire haria uria wari mubunge wa Rugari Cyrus Jirongo ona ire mutino na ngari yake muthemba wa Mercedes Benz agicoka agikua kuri tariki 13 Dithemba ya mwaka ucio rathirire. Rugano ruru rutamburukitio kuma karatathi-ini ka mbere na rugataririo karatathi-ini ga keri. Aria marari thiini wa bathi ya Green Line iria roimite kuria mwena wa Bungoma ni maraiga ndereba uria ratwarithagia bathi ino arari muriu muno. Kurerikana bathi ino kuringana na umwe wa aria marari thiini wayo uretwo Duncan Kirui na ni umwe wa aria marahonokire mutino-ini ucio ari na ndihangio. Aroiga rakinyire itura-ini ritagwo wa Mono kuria mwena wa Bungoma mathaa-ini ma thaa 8 na ndereba arakoretwo uma guku mucii munene wa Nairobi arakinya kou na ndanaikara ihinda inene maracoka maroha thabari marambiriria gucoka guku Nairobi. Kurerikana ngari ino ni rarugamire kwa ihinda inini kuria mucii wa Eldoret irathii ikioyaga athii no ni kurerikana ni irarehagwo na thibidi njuru muno. Irare na makanga eri na kwa ihinda rimwe muthuri uretwo Kirui aroiga ni marerite ndereba ambe arugamie ngari ahorere kana ahuruke kwa ihinda niguo macokerere mathie thabari no ndanakorwo akigwa. Na ni kurerikana ona makinya haria handu hegwitwo Naivasha ni arambire aroima arathie kamukawa-ini kamwe hau arethamba maitho tondu ni maronaga nginya ni aracungaga kwi hindi aramarugitie bump na manegena marerwo makire thabari no iguthie na mbere. Ni mutino urahanikire thutha wa ngari nini muthemba wa Toyota Premio kuma kinywiro-ini kia maguta kia Eagle aria ngari ya Jirongo yarugamite na iroka mbere ya bathi iyo. Bathi ikimieherera niguo irathire mwena uria ungi wa barabara iratungana na ngari iyo ya muthemba wa matatu ya Nanyuki Cab Shuttle na iraguthana kiongo gwa kiongo. Andu 7 marakwiriire hau andu angi 3 no marakorwo magikua thutha wa gukinyio kuria thibitari-ini. Ici ciha karatathi-ini gaka ga keri ka ngathĩti ino ya The Daily Nation. Ndathi karatathi-ini ga gatatu ciana nĩ irambĩrĩirie gũcoka mathukuru-inĩ muthenya wa ira. Ũmũthĩ nĩ muthenya wa keri na mathukuru makĩhingũra mĩrango. Aciari no marathie na mbere kunegena iguru rigie ngarama ya indo iria irabatarania mathukuru-ini kumagia mabuku oro hamwe na nginyagia thogora wa tigiti magitwara ciana ciao. Githomo thiini wa tamu ino ya mbere ya mwaka uyu wa 2026 kiri na mihang'o miingi muno tondu mathukuru makihingurwo ciana iguikara mathukuru kwa ihinda ria ciumia 14 ni magakorwo magithie mid term tariki 25 mweri wa keri, macoke tariki 1 mweri wa gatatu, macoke mathome nginyagia tariki 7 mweri-ini wa kana, macoke riu mathie rutha rwa mweri wa kana, makoima mweri 7 magacoka mweri 24. Tamu ya keri nayo ikambiriria tariki 27 ithie nginyagia Julai 31 muthia wa mweri wa 7
ciana icoke ihuruke kwa ihinda icoke icokererie mathukuru-inĩ ĩndĩ nĩ gũgakorwo na mid-term thĩinĩ wa tamu ĩyo ya kerĩ gatagatĩ ga tarĩki 24 na 28 mweri-inĩ wa gatandatũ. Tamu ya gatatũ na nĩyo ĩgakorwo na kĩgeranio gĩa KPSEA na KJSEA hamwe na gĩa KCSE. Arutwo magacokererie tarĩki 24 mweri-inĩ wa kanana macoke mahinge tarĩki 23 nĩ ũndũ wa igeranio icio cia kĩbũrũri. No kĩndũ kĩrĩa gĩkenetie arutani mũno nĩ atĩ thirikari kwa ihinda rĩrĩ nĩ ĩragucirie thogithi piũ na ndĩnacerithĩria mbeca cia capitation thikũ ithatũ mbere ya mathukuru kũhingũrwo ciringi birioni 44 na mirioni 245 nĩ irakinyĩte akaunti-inĩ cia mathukuru. Kĩama kĩa arutani anene a mathukuru ma mũthingi gĩtagwo KEPSHA kũhetũkĩra kũrĩ mũtongoria wake ũretwo Johnson Nzioka maroiga ihinda rĩrĩ thirikari ndĩna macerithĩria na marĩ na gĩkeno tondũ mĩhang'o nĩ kwambĩrĩria na ũhoro wĩgiĩ gĩthomo ti ta ũrĩa marakoretwo makĩnegena kwa ihinda inene. Ndathiĩ nakuo kũrĩa ciana irakorwo kana aciari maragũra indo cia mathukuru. Ndakora kũrĩa mwena wa Gĩthii mũtumia ũretwo Alice Mokera aendagia bagi kana mĩhuko ya gũkuĩra mabuku taũni ya Gĩthii. Aroiga aciari aingĩ marakinya amera thogora ũrĩa marendia bagi cia mathukuru no kũinũka marakorwo makĩinũka. Ona aciari arĩa marĩ na ciana iraingĩra ngirĩndi ya 10 ririkana nĩ ciana 1,130,000 iria ciekire kĩgeranio kĩa ngirĩndi ya 9 gĩa KJSEA rĩu igakĩingĩra tarĩki 12 nĩ mũthenya wa Jumatatũ ya kiumia gĩũkĩte. Aciari no marathiĩ na mbere na meharĩria ona gũtuĩka kũrĩ na amwe matarĩ maraiganĩra na mathukuru marĩa ciana ciao iretirwo. Karatathi gaka na rũgano rũu nĩruo waigua mwarimũ Mũcio akiuga rũgano rũnene mũthikĩrĩria mũrĩmi wa macani wĩiguĩre. Harĩ na ciringi birioni 3 cirĩkĩtie kũnyua Kagera, mbeca iria irerĩkana arĩmi a cai nĩ mathiĩte hathara nene mũno. Kũrĩ kambuni ĩmwe ĩkoragwo ĩkĩruta wĩra wa kwendia macani no tũmĩte broker ĩretwo Cup of Joe. Nĩ kambuni ya Kenya yendagia macani na kũrĩ mwaka wa 2023 mwaka wa 2023 Cup of Joe nĩ yekeranĩire ngirimiti ya ciringi birioni 2 na mirioni 600 na kambuni ya kũrĩa bũrũri wa Iran ĩtagwo Debshi. Yerirwo kambuni ĩno ya Cup of Joe ĩgĩtongorio nĩ ũmwe wa arũgamĩrĩri ũretwo Kamau Kĩminda makorwo makĩmenderia cai ũthiĩ ũkendio kũrĩa bũrũri-inĩ wa Iran. No igwa nĩ cai wa ciringi birioni 2.6. Kũrerĩkana kambuni ĩno ya Cup of Joe nĩ yakorirwo ĩgĩthiĩ kĩgũrania macani kuma nja ya bũrũri magĩũka magĩtukanio na cai wa Kenya magĩcoka magĩkĩrwo meri matwarwo mũciĩ-inĩ mũnene wa Tehran bũrũri-inĩ wa Iran. Makinya kũrĩa bũrũri-inĩ wa Iran mathũrimwo makĩonekana nĩ macani marĩa moru piũ ti merĩ na mũrũri. Thirikari ya Iran ĩkĩrakara mũno na ĩgĩcoka ĩgĩkanja thũgũrĩ ya macani ma kuma Kenya kuma hĩndĩ ĩyo mwaka wa 2023 nginya ũmũthĩ gũtirĩ ona ithangũ rĩmwe rĩa cai wa Akenya ũkoretwo ũkĩendio kũu bũrũri-inĩ wa Iran. Rĩu arũgamĩrĩria kambuni ĩno yetwo Debshi ĩrĩa yaheanĩte kandarathi kũrĩ kambuni ya Cup of Joe na nĩ makoretwo mahetwo kĩmanjĩka kĩa dola birioni 3.37 magũre cai wa Kenya na macoke magũre macini kũrerĩkana ona gũtirĩ macini makorirwo makĩgũra. Thirikari ya kũrĩa bũrũri-inĩ wa Iran mũthenya wa ira nĩ ĩrakorirwo ĩgĩtuĩra arũgamĩrĩri anene a kambuni ĩno ya Debshi kĩoho kĩa mĩaka mĩingĩ mũno njera. Harĩ waziri wa maũndũ megiĩ biacara kũrĩa bũrũri-inĩ wa Iran wĩtwo Reza Fatem Amin nĩ arakorirwo agĩtuĩrwo kĩoho he mũthuri ndonatuĩrĩirwo kĩoho kĩa mĩaka 66 njera na arerwo arĩhe ciringi dola birioni 2.38 kũrĩ thirikari ya bũrũri ũcio wa Iran. Ona warĩa makoragwo makĩendia kana a kambuni ĩno ya Cup of Joe nĩ merĩga gũkorwo makĩandĩkithia ndũmĩrĩri na mbũtũ ya ũtuĩria DCI
na kuringana na muthuri witagwo Chege Kirundi ni warugamirire KTDA ruhonge rwa cai guku bururi-ini witu wa Kenya aroiga thirikari kana Kenya ni uritwo ni makiria ma ciringi bilioni 4 na milioni 260 kuma hindi iria Iran yakorirwe ikirega cai wa Kenya. Turendagia cai kuria bururi-ini wa Iran na njira nene muno. Kenya gukoragwo na arimi a macani makiria ma 750 thiini wa kaunti 19 na macani makoragwo marugamirire micii makiria kana andu makiria ma milioni 6.5 na gicunji gia 13 harĩ igana kia muingi wa bururi wa Kenya. Riu kurakirikana thutha wa aria marugamirire kambuni yo ya Cup of Joe kwirikana ni makorirwo magithogothania thogora yo ya macani. Bururi wa Kenya ni uthiite hathara yo ya ciringi bilioni 4.6. Chege wa Kirundi arauga hathara eno no murimi irathie na mbere kuhatika mahinda-ini maya, na riu no marathie na mbere guikia ihoya kuri thirikari ya bururi wa Iran itikire cai wa bururi wa Kenya. Waziri wa maundu megi urimi Mutahi wa Kagwe na minister wa maundu manja ya bururi Musalia Mudavadi ni maroiga ni mageretie uria mangihota kwaraniria na thirikari ya Iran itikire gucokereria kugura cai wa Kenya, no gutire kana ndiri iraigua. Mundu ucio ugwitwo Kamau wa Kiminda wa kambuni ya Cup of Joe ni arega kwandikithia ndumiriri na DCI, no ni ararega aroiga gutire macani magurire na njira cia ngungo mabururi-ini mangi magitukania na cai wa Kenya. Aroiga menderia kambuni yo ya Debshi Matiwi uria yacokire gwika, no riu ni kurakirikana thutha wa kuhongwo mahori ni DCI mari na riboti no matire marakorwo makiuga uria megukorwo magika. Githie gutiriha gatheti ino ya The Daily Nation ni horo we karatathi-ini ga kanana na ihenya ciegie uteti wa kiama kiria kirathana kia UDA. Ruto ni arenda guikia ndia kamuti kuria kiarima-ini one uria kiama giake kingikorwo gigika. Ena ithurano nini gukorwo igiuka muthenya wa Jumamothi ya kiumia giki turi ni tariki 10 Januari. Ithurano ici ni iguciriirie kana igukorwo igikwo thiini wa wodi na icigo bunge irekwo kirima-ini hamwe na kuria gitaro-ini kia Rift Valley. Murugamiriri wa bodi ya ithurano kiama-ini giki kia UDA ogwitwo Anthony Mwaura kwi hindi arugamagirira ruhonge rwa KRA aroiga kuri na maabitha 24,000 aria mekurugamira ithurano na angi maretwo presiding officers 12,000 na muthenya wa ira niguo marambiriirie guthomithia uria megukorwo makiramata ithurano. Mathanduku na maratathi ma githurano giki gia kiama kia UDA ni mambiriirie gutwarwo matura-ini. Ithurano Jumamothi igekwo kaunti-ini cia Embu, Kiambu, Kirinyaga, Laikipia, Meru, Murang'a, Nyandarua, Nyeri, Tharaka Nithi na kuria Rift Valley igekwo Bomet, Elgeyo Marakwet, Kericho, Nakuru na Trans Nzoia, Uasin Gishu, Samburu na kuria mwena wa ithuriro ria bururi. Ni ithurano iroka thutha wa mundu ugwitwo Ruto gukorwo mahingicanire na Rigathi wa Gachagua uria mathuritwo hamwe irebe-ini thiini wa ithurano iria twiriga mwaka wa 2022 na kuma hindi iyo aingi atongoria kuma kuria kirima-ini hamwe nao John Metho wa Nyandarua, Joe Nyuto senator wa Murang'a, Karungo wa Thang'wa wa Kiambu, Benjamin Gathiruka na Major Donk Embakasi Central MP na James Gakuya wa Embakasi ya Rugongo gatagata-ini kangi ni maikiirie moko kiama kia UDA. Icio nicio iri norito munene thiini wa gatheti ya Daily Nation. Katuni ko mothi ni gathimo karia gakuhihinya karia andu metaga Mulika Mwizi kuria matura-ini kena namba haria hakuhihinya. Kwa mbere ni Venezuela na muhihinyo wa gathimo gaka ni president wa America Donald Trump. Riu arahihinya Nigeria, ni eguthie Guatemala athie Shumari acoke aruge na ni egucoka acokere mutaratara ucio. Hihi Kenya eha arathie akimurikaga mabururi maria marathwa oru. Gatheti ya Nation ni Dameiga thi. January pressure iko juu. Uniforms, books, shoes, fees. But every parent just wants one thing. Watoto wao waanze mwaka wakiwa tayari, confident na wakiwa best. Naivas iko hapa kukusaidia. Deals ni up to 50% off on all back to school essentials. So you can tick everything bila stress. Na kila time una shop, unaweza shinda weekly ama monthly prizes, including gari au senke. Imagine starting the year na hizo blessings. Usiangalie mbali. Naivas ndio your true partner this back to school season. Shop at any Naivas Kiloko or online. Prep, save and give your child the best start. Naivas saves you money.
Riu thaa imwe yatigaria ndagika ithatu na nĩ ngũmenyithiria atĩ ndĩ na ciringi 300 nĩcio cia mbere, ona gũtuĩka ndĩkĩrĩ na ingĩ 100 na 300 star 236 star 2 hash. Hihi wahota gũkorwo ũkĩamũkĩra mbia ici tondũ ikĩrĩ ciaku. Good morning. Riu tondũ nĩ thaa imwe renda gũkinya haha nĩho tũngiuga rĩu kaba Kenya ngoo nĩ yakinya handũ yendio, reke yendio. Nĩ kũrĩ kĩndũ gĩtagwo economic crimes. Kana ũyũ nĩ wĩkinaĩ wa kũnyarira ũtonga wa bũrũri. Kũrĩa bũrũri-inĩ wa Iran toguo waigua nĩ andũ metĩte watho. Mũndũ ũrĩa ũrahiũririe na ararehe thĩna wa macani kũu nĩ ohetwo mĩaka 66 etagwo Akbar Rahid Darabad, mĩaka 66. Igũrũ rĩa ũguo rĩ, arĩhe mabilioni ma mbia nĩ ũndũ wa gũkorwo nĩ agũrire macani marĩa matarĩ mo. Rĩu rĩ, ĩyo nĩ ndeto ya kũrĩa Iran nĩ ũndũ wa kũgũra macani marĩa matarĩ kuo. No na ithuĩ Kenya rĩ, mũndũ ũrĩa watuĩka nĩ endia macani marĩa matarĩ kuo, matarĩ mo, ona tũgĩciragia tondũ ũrĩa rĩu hatirĩ gũtinda agĩetererio, Kenya rĩu nĩ twawate thoko ya macani, arĩmi aitũ nĩ manjia gũthĩnĩka, na andũ arĩa marenda macani mega biũ, macani ma kuma bũrũri wa Kenya. Rĩu ndĩrona rĩu kuma hau Kenya ĩkerwo ndĩkwendia macani kũrĩa bũrũri-inĩ wa Iran, na makĩgũra manjĩtie kũgũra kana manjĩrĩrie kũgũra macani ma India tondũ no marĩnyua macani. Rĩu tũgĩcoka kũmenderia nĩ magakorwo mamenyera macani ma India. Ũguo rĩu nĩ atĩa? Rĩu acio nĩ arĩmi aigana merekera gũthira. Haha nĩho ingiuga bũrũri witũ nĩ ũkwendwo tuĩke serious mũno makĩria mwena-inĩ harĩa hoka mũrĩmi arĩ ho. Tũgayane mbia Kenya nĩ endioi, tũgayane mbia Kenya nĩ endioi, tũgayane mbia Kenya nĩ endioi, o mũndũ ciake. Kenya bozo Jomwake ukira ewe no ni Kenya, angĩkwa kĩathio nĩ kũigua mũtu angĩmorore. Ũndũ ũcio nĩ ũndũ wĩna thĩna mũno na nĩ ũkwenda kũmũrĩkwo na andũ mamenye. Imagine mũndũ agĩte thoko Kenya kahingĩrwo kwendia macani bũrũri-inĩ wa Iran. Nĩ ndeto ĩtarĩ njega, no na ũkĩrĩ ũguo nĩ thaa ĩmwe. Nĩ hĩndĩ Mũhĩa wa Maina aratũthomera mohoro, na nĩ kuuga atĩ Mũhĩa wa Maina thutha wa ndagĩka cigana ũna agĩikũrũkia bĩnda nĩguo ngũmwĩtĩra ciringi 300,000 kana nĩguo ngwĩtĩra mũkenya ũmwe ciringi 300,000 cia mbere. Rĩu ya thimũ yaku mohoro magĩthiĩ na mbere nĩ ũkũhihinya star 236 star 2 hash, star 236 star 2 hash. Uige thimũ yaku wega, 300,000 ciahota gũkorwo irĩ ciaku nĩ ũndũ tu wa kũmenyana na mĩtambo ya Inoro. Inoro, Inoro, Mogene Mutare. Inoro,
Inoro Roshine. Labda chama hiki kilikuwa ni Kenya guthingata thirikari igirereke kumana na hathara ya mitino ya barabara iria ikoretwo ikionekana. DCI guteaniria mihuhu na guteterithia ati gikuo gia Cyrus Jirongo kiaimanire na mutino wa barabara kuria mwena wa Naivasha na aciari kuhatikwo ni thogora iguru wa mabuku na indo cia mabataro mangi kuria githini wa githomo. Hiki kilikuwa ni baba na baba ndiye chama. Kuma twarogia mwaka na time ya festivity ya Christmas nigukoretwo na mitino mingi ya barabara, na mitino ino ya barabara ni mitino ingihota gupreventika. Nituonete na maitho maitu makoretwo makioya hongo kona ringi nianeo kindu ni ikia muhuko ndanarora korwo ni Nissan ikuite andu mahihinyanite. Angĩkorwo kwĩ mũndũ tũngĩsapota tukamũsapota tukiarania na kĩama gitũ kĩna hinya nĩgetha kĩrĩa tũkũgaya thirikari-inĩ ĩyo nĩ kĩama kĩu na mbunge arĩa meho. Turenda kuga kĩama gĩa KRP nĩ kĩama kĩa Wakenya, ti kĩama kĩa Uhuru Baro, ti kĩama kĩhana ũna. Nĩtũraiguĩra mũndũ ahingũra kĩama arerwo nĩ Uhuru Baro rangi ũrĩkũ, anga nĩ rangi ũrĩkũ. Rucini rwega ni ndakunyita ugeni metha-ini itu ya mohoro. Ni ngatho ni guthie na mbere guthikiriria mucii wa Utugi na Otana, mohoro maitu maithaa riri ria thaa imwe. Njitagwo Muhia wa Maina. Thirikari riu ni thingatitwo igiririke niguo gukinyaniria mawatho na kinyi ma kuhitana na mogwati ma mitino ya barabara iria ikoretwo igicungirira hathara nene ritana riri riikitio ni muingi wa bururi kumana na kuongerereka gwa ikuo iria ciandikithitio kuma hindi iria mwaka mweru wa 2026 wambiriirie. Na mutino moru wa ica ikuhi ni urahanikire gukiroka gukia muthenya wa ira ugikuwa mioyo ya andu 10 na angi makiria ma 35 maratigwo na nguraro thutha wa bathi kuguthana na ngari ya matatu itura-ini ria Karai kuria barabara-ini ya kuma mucii wa Nairobi guthie Naikuru. Joeli Kimani wa Njuguna agitwambiriria na uhoro uyu. Ikuo ciumanite na mitino ya barabara bururi-ini ithiete na mbere na kuongerereka na kuhahura aingi haria ona amwe maretigira kumagara kuona mundu ndaramenya kiria kiri mutunga riria aumagara barabara-ini. Ni undu wina magigi na undu wina keha muno kuona mwaka uyu kuma twarogia mwaka na time ya festivity ya Christmas nigukoretwo na mitino mingi ya barabara, na mitino ino ya barabara ni mitino ingihota gupreventika. Ithuĩ ni turaigua twina kieha kiingi ringi okorwo ni aciari magatiga ciana ciao. Ni mitino iria ithiete na mbere na kuongerereka ona thengia wa thirikari kuga ni irageria na njira ciothe cia kumihukia. Indi nao Akenya magithie na mbere na kuorota thirikari na makiria ministry ya ukui ni kiria maugite ni agite wigirereki. Thirikari kairenda andu aigana makue nigetha yo ikinya tutire turaigua nginya munene wa barabara nginya ucio wa road chiri ona ndoikaire ona ndarionekana handu na kuga uthire kana ona mitino ire rari ku ndanonekana kuga kurathire kuraikurukire ona kuhe andu acio pole. Ndire ndaigua kiuga horo wa uri andu magwo guikara me vigilant na memenyereire barabara. Thirikari ri ndika ni kuriganirwo yariganirwo kana ni masiasa cingihire thiini wa bururi nginya makariganirwo. Ni ona ingikwira minister wa ukui unginjira ni ona ndimoi ona ndire ndaigua kiaria. Ona maabitha a trafiki hamwe na honge ingi cia gutigirira kuri na wigirereki mabarabara-ini ni morotetwo magicukirwo kungania mahaki kuma kuri matereba na kwaga kumulika wigirereki wao hamwe na ukinyaniru wa ngari iria cire barabara-ini. NTSA kwaja riu na iri hagirwo bia bure yagirwo korwo barabara-ini. NTSA yagirwo korwo tare ku barabara-ini tondu hatiri undu iteithagia tieteithie mwana inti tieteithie mwene ngari matereba mathia me mariu ndungimuria tondu agira he trafiki ekumanengera 50 kana igana kana iria mekuiguana riu matereba mathia me mariu ona matiroragwo. Nituonete na maitho maitu makoretwo makioya hongo kona ringi nianeo kindu ni ikia muhuko ndanarora korwo ni Nissan ikuite andu mahihinyanite kana okorwo ni murigo uria ukuitwo ndarenda kumenya bata we ni aheo hongo. Nao matereba moretio kugia na wigirereki riria mari barabara-ini kuona mitino mingi iria ikoretwo ikihanika no ithemanwo nayo. Andu-ini ha ceceni hakuhi nawe Inoro FM kuma Moro kaunti-ini ya Naikuru. Ni njitagwo Joel Kimani wa Njuguna. Ni ngatho Joeli. Tuthie githomo-ini na mihango ya gucokia ciana mathukuru-ini iraingira nduku ya keri muthenya wa umuthi aria mendagia mabuku ma guthoma
moigite kuri na woige wa moho na gutuika na waciari ni maratetia garama ya iguru ya indo cia mathomo iria ni hamwe na mafuku. Aria maritie na Inoro rucine guku mucii munene wa Nairobi ni moritie thirikari ikorwo na mwerekero mwe wigie mafuku ma guthoma na ningi makoro na bei iramabacirira. Mwandiki witũ Ainaina wa Kamokwa ni aratariria kwaga mbeca na cukuru ni kinyire ni ona matirapuri eto mamwe ni maraga niyo ikoretwo ari mihango ya ciari na endia a mafuku matũra-inĩ matiganĩte kaunti-inĩ ya Nairobi. Ona thengia wa mafuku maya gũkorwo makĩonekana na raithi, thogora nĩ wambatĩrĩte na gĩkĩro kĩnene. Endia a mafuku makĩnegena nĩ wĩingĩ wa acabithia a mafuku maya na marĩa maugĩte nĩ maratukania aciari ihinda-inĩ rĩrĩ marĩ ihenya rĩa gũcokia ciana mathukuru-inĩ. Nĩ gũikara thĩ mabange kambuni ĩrĩkũ nĩ mafuku marĩkũ megũteithia ciana. Lacia mabuku nĩ macenjirio mabuku makĩaga biũ no raundi ĩno mabuku mothe mekuo cukuru citĩthiĩ mabuku maingĩ biũ mabuku mena gathogora kega tũratigĩrio kĩndũ ithuĩ onokorwo harĩa aciari maragĩkaithie average ya mabuku mũrathiĩ 6 to 700 wathiĩ 7 8 9 maratĩmĩra ngiri. Mathiĩte na mbere na kwendekithia kũgĩa na mĩtaratara mĩagĩrĩru ya gũcabithia mabuku ma CBE ihinda-inĩ rĩrĩa rĩagĩrĩire nĩgetha kũhe aciari ihinda rĩiganu rĩa gwĩthagathaga magĩcokia ciana mathukuru. Ũrĩa tũngĩmahana mĩbangaga tene rĩu tũrakinya handũ kĩndũ kĩndũ gũtirĩ rĩu ũkarigwo rũciũ nĩ rũhana atĩa. Cukuru nĩyetie mabuku wathiĩ we market cukuru auga tababice mabuku makwa me nduka-inĩ me shelf-inĩ no wathiĩ gũtirĩ. Ihinda-inĩ rĩu anyitĩte itemi sector-inĩ ya gĩthomo hamwe na arutani magĩtũgĩria mũtaratara mwerũ wa gĩthomo wa CBE maugĩte marĩ cemba kwamũkĩra ciana mathukuru-inĩ makiuga ministry ya githomo nĩ ĩrĩkĩtie gũkinyanĩria matanya mao ma tamu ya mbere mwaka-inĩ ũyũ. Josephat Gathĩnji nĩ mwarimũ mũnene wa thukuru wa Ndurarua Dagoretti ya mũhuro. Arimũ nĩ twagĩrĩirwo na mũcemanio tũkĩbangana ũrĩa tũgũkaba syllabus ya tamu ĩno na njuge nĩ twĩharĩirie kũigana tondũ mwaka ũcio ũrathirire 2025 thirikari nĩ yatũrehire mabuku ma learning area ciothe na ndigwĩciria he handũ he learning area ĩtarĩ covered. Aciari nĩ mathingatĩtwo kũnyitanĩra na arutani ngathĩ-inĩ ciothe nĩgetha gũkinyanĩria gĩthomo kũrĩ ciana ciao kuona mũtaratara ũyũ mwerũ ũretia ũnyitanĩri mũnene wa honge ciothe cia gĩthomo. Aciari manyitane na arutani tondũ tũngĩgakinya handũ kũmenya mwana angĩtuĩka kĩ nĩ hakwenda joint effort ya mũciari na mũrutani na mwana. Aciari nĩ magũthiĩ na mbere magĩtaũkagĩrwo wega itanya rĩa thirikari kũrehe CBE na kwaria 844. Andũ nĩ hamucio wotuginotana Inoro FM kuma kaunti ya Nairobi. Niĩ njĩtagwo Wainaina wa Kamokwa. Shesheni hakuhĩ nawe. Tũrĩ gũkũ Nairobi thirikari kũhetũkĩra kũrĩ mbũtũ ya ũtuĩria DCI ĩroiga ũrĩa warĩ mũmbunge wa gĩcigo kĩa Lugari Cyrus Jirongo akuire kumana na mutino wa barabara uria wa mutugire itura-ini ria Karai kuria mwena wa Naivasha mweri-ini muthiru wa Dithemba. Uhoro uyu ni thutha wa maabitha acio gutabania utuiria aria mutino ucio wahanikire na ningi kwaraniria na aria mari thiini wa mbathi iria guthanire na ngari yake muthemba wa Mercedes Benz. Na tore mwandĩkitwo Jathani Kamau aratariria hindi ya mathiko make kiumia githiru atongoria ngũrani ni mekĩrĩire nganja uria Jirongo akuire kumana na mutino ucio mũru wa barabara. Rungu rwa mweri ũmwe thutha wa gĩkuũ kĩa Jirongo kũhĩtũkĩra mutino wa barabara mwena wa Karai Naivasha, thirikari nĩ theretie nganja kũrĩ arĩa mararĩ nacio. Ũũ nĩ thutha wa borithi ya ũthuthuria gũcera harĩa mutino ũcio wahianĩkire na gũthũrima mĩkwa ya video cia CCTV. Maabitha acio nĩ marahũngire mahũri ndereba wa mbathi ĩrĩa yoragire Jirongo nĩwe Cyrus Gĩthĩnji hamwe na ikanga rĩake, oro hamwe na mũtumia wake Anne Lanoi ũrĩa warĩ wa mũico kwaranĩria na Jirongo. Onake spika wa bunge ya bũrũri Moses Wetangula, Rebman Malala hamwe na Ibrahim Saburi arĩa marĩ na mũtigairĩ mbere ya onete mutino ũtukũ wa ũkia tarĩki 13 mweri mũhĩtũku wa Dithemba, ona nĩ makorirwo makĩandĩkithia riboti. Ona wamwe athii arĩa marĩ mbathi-inĩ ona nĩ makorirwo makĩhũngwo mahũri. Wona ũthuthuria ũyũ warĩka nĩ megũtwara failo ĩyo kwĩ wabici ya mũtongoria wa thitango kũrĩa ndereba wa mbathi ĩrĩa yoragire Jirongo egũkorwo akĩhingũrĩrwo thitango. Nĩ kuma na ũthuthuria ũyũ DCI morĩtie mũingĩ na atongoria a kĩũteti gũtiga mĩario ya mũhuhu kana itarĩ na mũthingi ĩgiĩ gĩkuũ kĩu. Hĩndĩ ya mathiko ma mũtigairĩ tarĩki 30 mweri mũhĩtũku wa Dithemba,
Atongoria kiuteti magitongorio ni uria wari seneta wa Vihiga na murata wa hakuhi wa Jirongo niwe George Haniri, na seneta wa kaunti ya Kakamega Boni Halwale ni mauririe uthuthurio tafanio. I am yet to see a single person. Na vile walio tunapenda maneno na story, tungetoka na masimu zetu tupige picha. Mnataka kuniambia watu 65 hata hakuna mmoja alitoka kapiga picha? Wewe ukiwa Kondoo unaenda kutafuta haki kwa mahakama ya Fisi, ole wako. Hakuna majibu tutapata kwa ajili ya maisha ya huyu ndugu yetu huyu ambaye amelala hapa. Sisi tunawaachia ndugu zetu watiriki. Nilisikia umeshafanya hiyo kitu. Musalia, it is your responsibility to face William Ruto head on. Umwambie atuvambie kifo cha Cyrus Jirongo. Guku nake munene wa maminista Musalia Mudavadi akiuga thirikari ndirari na undu oro wothe wa kuhitha. If there was foul play, the ones who are involved in the foul play be targeted. And if it was not foul play, then God's will shall prevail. Nataka taasisi za uchunguzi ziendelee kufanya huo uchunguzi mpaka kila mtu aridhike. Ngerifa Tarainoro FM kuma kaunti ya Nairobi, Jetago Jathan Kamau. Toharuruke kuria Mombatha mai-ini na atongoria kiama-ini kia ODM no marathie na mbere kwerekanira iguru rigie mwerekero uria makoya hindi ithurano nene iria irareirio tariki 10 mweri wa kanana mwaka uyu ungi wa 2027. Gavana wa Mombatha Abdul Swamad Sharif Nassir uria ni munini wa mutongoria wa kiama oigite nyamukano icio ciahota kuharagania ODM kaimana na wathathauria maundu ma kiuteti maroiga riu gutire mutongoria ugithikiririo uria ungi thutha wa gikuo kia mwambiriria wa kiama kia ODM mutigaire Raila Amolo Odinga. Maya marahanika riri seneta wa kaunti ya Migori Eddie Oketch athaganitie mendekithia ma kuhamurithia seneta wa Nairobi Edwin Sifuna kuma gituro-ini kia mwandiki munene wa kiama. Mwandiki tukuria mwena wa Mombatha ni Francis Madi. Guku ngucanio ya mĩario gatagatĩ ga atongoria a kĩama kĩa ODM gĩthiĩ na mbere na kũyumĩria, rĩu mũnini wa mũikarĩri gĩtĩ wa kĩama kĩa ODM na nowe gavana wa kaunti ya Mombatha nĩwe Abdul Swamad Sharif Nassir oigĩte gũtirĩ mbeca cia kĩama gĩkĩ iretwo nĩ mũndũ o wothe. Inaambiwa sijui nani alikula pesa. Sasa mimi nimeona ripoti ya Auditor General katika chama cha kisiasa ambacho kwamba kimefanywa audit na Auditor General ni chama cha ODM. Na tumeambiwa huna pesa ya bomba imeiliwa. Sasa sijui hii ya juu imeingiwa kwa. Akiaria mwena wa VOK gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge kĩa Nyeri kaunti-inĩ ya Mombatha, Gavana Swamad oigĩte ũteti wa gũcokanĩria kĩmĩario nĩ mũhĩtũke nĩ mahinda. People is sort of talking with each other, they are talking at each other. That is not the politics we want in this country. Mwena wao athathauria maũndũ ma gĩũteti nao makiuga ngucanio ya mĩario ĩrĩa ĩkoretwo ĩkĩoneka kĩama-inĩ kĩa ODM ti ya gĩũteti no nĩ andũ mena ngucanio ciao kĩũmbe. Ulikuwa unakula pesa ya Uhuru badala ulipe agents, ukaacha hawa kina Wamunyoro wakatupiga 10-0. Sasa hii tunalia huko nje. Well, you can call us any name you want. Call us brokers, call us thieves, call us anything. We are not leaving the broad-based government. It is you who is going to leave ODM. Shida yao ni kwamba wametofautiana mambo yao ya kibinafsi kule ndani ya serikali. Sasa zile hasira zao wanataka kutumia Wakenya kulipiza kisasi. Wathathauria maũndũ ma gĩũteti magĩthiĩ na mbere na kuga gĩkuũ kĩa Raila Odinga nĩkĩo gĩcũngĩrĩirie njatũkano ĩno, kuona rĩu gũtirĩ mũndũ ũngĩhoreria ngucanio ici kĩama-inĩ kĩa ODM. Labda chama hiki kilikuwa ni baba na baba ndiye chama. Sasa kufariki kwa baba katika chama kumefanya kile chama sasa kikose yule ambaye ni mtu anaweza kutoa kauli ikasikizwa na ikaepusha haya mazungumzo tunayoyaona hivi sasa. Andũ-inĩ ha Inoro FM kuma gũkũ gĩcũa-inĩ kaunti ya Mombatha, niĩ njĩtagwo Francis Madi. Inoro Rushine Muhea wa Maina. Tũgũtiriha na ciĩgiĩ ũteti na rĩrĩ ithurano nene cia mwaka ũkĩte itigarĩtie rungu rwa mwaka ũmwe na nuthu nĩguo itabanio. Atongoria arĩa marongoreirie gũkahũranĩra iturwa ngũrani nĩ mambĩrĩirie gwĩbanga, amwe makĩambĩrĩria ciama ciao gĩtarũ-inĩ gĩa gatagatĩ wa bũrũri. Nĩ kũmwe kũrĩ na mũng'eng'ano wa hũranĩria iturwa ngũrani makĩegemera ciama iria maroiga nĩcio igakorwo ikĩmakĩria ndaraca na kũmaingĩria ũteti-inĩ. Ĩndĩ nĩ gũkoretwo kũrĩ na nditimũrano kumana na mĩario ya mũtongoria wa kĩama kĩa DCP Rigathĩ wa Gachagua ya kuga ciama ingĩ irombwo gĩtarũ-inĩ kĩu ciĩgiritanĩtie na kĩama kĩrĩa kĩrathana kĩa UDA. Gĩthui wa Wairimũ
agituhingira mohoro maya. O ta uria Muthuri augaga ati thabari ya rucio ibangagwo umuthi gukorwo na kiama gia uteti ni ikinya rimwe ria bata uteti-ini na ateti aingi gicigo-ini giki kia Mount Kenya mari mihango-ini ya kuhingura ciama cia uteti kana kwigiritania na ciama iria maratanya hihi ni igakorwo na uge munene hindi ya githurano twerekeire. Riria uria wari munini wa mutongoria wa bururi Rigathi Gachagua ahagurirwo ikinya ria mbere inene ria kuhingura kiama kia DCP kiria atanyite nikio gigakorwo kiri ngari nene ya uteti ya andu othe a gatagati ga bururi. Angĩkorwo kwĩ mũndũ tũngĩsapota tũkamũsapota tũkĩaranĩria na kĩama gitũ kĩna hinya nĩgetha kĩrĩa tũkũgaya thirikari-inĩ ĩyo nĩ kĩama kĩu na mbunge arĩa meho marĩhakikicaga maũndũ macio nĩmekate nĩmahinga. No na kũrĩ ũguo thutha ũyũ nĩ gũkoretwo na ateti na atongoria marĩ na rĩciria rĩngĩ makĩhingũra ciama ciao marĩ na mwĩhoko o ta wa Gachagua. Kĩmwe gĩa ciama ici nĩ gĩa KRP kana Kenya Reforms Party kĩrĩa gĩkuruhanĩtio na mũikarĩri gĩtĩ wa bodi ya ũngania wa magoti bũrũri-inĩ KRA nĩwe Nderitu Mũrĩithi uria wari gavana wa Laikipia na kia UUP kana Universal Unity Party kiria gikuruhanitio na mwonjori umwe kuma Thika. Kiama kia Nderitu Mũrĩithi gitanyite gukarehe utongoria ukarongorerie muno ukuria wa bururi na iganda toria muikariri giti wakio kaunti-ini ya Laikipia Thomas Gachara aratariria. Biacara na iganda ni kiama kia mundu wothe, mundu munini, mundu mutongu, muthini na mundu wothe thiini wa Kenya. Nitukaruguria kiama na tuhingure mawabici guothe Kenya na turugamie andu othe. Kwambĩrĩrio gwa ciama ici kuroneka guthii mugaru na ritana ria Rigathi wa Gachagua uria ukoretwo akiuga ati ni mubango wa acindani ake kugayania gicigo giki. Indi ene ciama ici makiuga ni wiyathi wa bururi uyu umetikiritie guciambĩrĩria na okugia na murugamo wao. Turenda kuga kiama gia KRP ni kiama kia wa Kenya, ti kiama kia Urubaro, ti kiama kihanona. Ni turaiguira mundu ahingura kiama arerwo ni Urubaro rangi uriku anga ni rangi uriku. Ithuĩ kiama gia Kenya Reform Party na ni kiama kiendetwo ni andu na ni kiama munene wakio ni murutu wa wira. Kigeranio kinene gia ciama ici ni kana ni igoka hamwe rimwe na inyitiranie muingi wa gicigo giki. Inoro FM de kaunti-ini ya Laikipia jitagwo Githui kwa Wairimo. Inoro rucini nĩ ũndũ wa mohoro maya na mangĩ maingĩ o hĩndĩ ĩrĩa marahanĩka. Tũma SMS kiugo news kũrĩ namba 22200. Netuva wa mathako safi. Karibu tuhanyuke iharo-ini. Nie njĩtagwo Moses Ngige, faida tupu. Ota mutugo twambĩrĩrie na kũmũrĩka mbĩtĩka iria cirathiĩ na mbere cia AFCON kũrĩa bũrũri-inĩ wa Morocco, na timu igĩrĩ nĩ ciregatĩire rĩngĩ tigiti wa gũgathaka thĩinĩ wa quarter finals. Timu ici arĩ timu ya bũrũri wa Egypt ĩrĩa ĩragũthire timu ya bũrũri wa Benin na mbao 3-1. Ngucanio ĩrĩa ĩrarĩ nditũ kuona gĩbindi-inĩ gĩa kawaida kĩa ndagĩka 90 timu ici cierĩ ciraigananirie hinya na kuma draw ya gũbungana mbao 1-1 na gũcũngĩrĩrwo gũthiĩ extra time kũrĩa athaki a Egypt maracokire mahana magi na mararũma Benin na mbao ingĩ igĩrĩ thĩinĩ wa gĩbindi-inĩ gĩa kuongererwo. Mohamed Salah no arabungire bao ya gatatũ ya Egypt ndagĩka-inĩ ya 124 na gũteithĩrĩria Egypt kwĩgatĩra tigiti wa gũgathaka thĩinĩ wa quarter final. Thĩinĩ wa ngucanio ĩngĩ nĩ atĩ timu ya bũrũri wa Nigeria the Super Eagles maraconorithirie timu ya bũrũri wa Mozambique na igũtha rĩa bao 4-0. Bao cia Nigeria cigĩbungwo nĩ Adamero Lookman, Victor Onsime agĩbunga 2 gũkũ Akor Adams agĩbunga 1. Nigeria though look to challenge and Lookman has his third. Nigeria so quick in transition, the delivery from out wide, exquisite, the finish superb. Another low look pass in towards Lookman. The delivery delightful, Akor calls for it forward, back post Osimhen, it's 2. Nigeria strike again. 5 minutes ago Nigeria had liftoff, now they're looking to soar. Kuma hau tũhũndũke na gũkũ mũciĩ kũrĩa kocha wa timu ya Nairobi United Nicholas Muyoti agathĩrĩirie athaki ake kumana na mĩtugo ya kĩrathi kĩa igũrũ kwĩyũmĩrĩria na kũhota kũringa timu ya Shabana na igũtha rĩa bao 3-1 marĩ ũgeni-inĩ kĩharo-inĩ gĩa Gusii Stadium thĩinĩ wa ngucanio ya kũrũĩrĩra gĩkombe gĩa Kenya Premier League.
Muyoti augite ati timu yake yambiririe wega, akiuga ati ndukoragwo uri undu muhuthu timu o yothe guthie kiharo-ini gia Gusii Stadium na kuoya point 3 magithaka na Shabana. When the players perform like this, it just tells you that they're hungry, what they want. I think we had a problem in our scoring, but I'm happy again today we've managed to score 3 goals, and then we've also managed to concede one, and it was not out of open play. It was a penalty, and I'm happy also our keeper was almost saving it. And I think generally from the team, I think it's a good performance and a good improvement as we go to the next one. Oho augite ati athaki ake nimambiririe guthondeka mieke miega ya kuhotana ngucanio, akiuga riri ni ikinya riega riri merigirire gucemania na kirabu kia AFC Leopards. Tumeanza mwaka vizuri, kucheza hapa Kisii hapa stadium si rahisi, lakini vijana wangu wameonyesha ukakamavu, wameonyesha confidence, resilience. Leo tumeweza kudefend vizuri sana, na pia nafasi zetu zile tumepata kadhaa tumeweza kuzitumia. Leo ilikuwa lazima tuweze kudominate katikati, na hiyo ndio tulifanya, na tukazuia Shabana wasiweze kupiga hizo mipira pembeni. Ndio second half wameweza kupiga hizo mipira, lakini defense yangu imefanya kazi mzuri sana. Asante. Ugu niguo kuhana iharo-ini, nie njitagwo Moses Gige, Faida Tupu. Nĩ Tuva wa mathako na Inooro FM. Gwito mwea ngakobikie ureage musere wambasi mati ona musere wambisori todike mbembe ngakobikie nderasuswane wendo ndire ndigwe to wona warega tothi nengwa ya mubindo wandatha ya mukurukuzu tugatumendeke wandatha ya mukurukuzu tugatumendeke tothi gwito mwea ngakobikie ureage musere wambasi mati ona musere wambisori tothike mbembe ngakobikie tothi ngagutembese kutusimo sakuhe tothi tukathambire rũĩ rwa Nyamimbi wandatha ya mukurukuzu tugatumendeke wandatha ya mukurukuzu tugatumendeke ndona ungitawe kumarere andaciarirwe nderigwa njogoi na ngigwa ndithi wandatha ya mukurukuzu tugatumendeke wandatha ya mukurukuzu tugatumendeke tothi gwito mwea ngakobikie ureage musere wambasi mati ona musere wambisori tothike mbembe. We mwega muno ni njitagwo Mucwe kuma kwa Inooro ye ngwendaga kwaria na John Njora Kamau. Neni uyu kwirwo atia John Njora Kamau? We mwena uriku? We Kipipiri? Oh, we Kipipiri itura rigwitwo atia? Kabati. Oh, ni hari kabati ya Kipipiri? Oh, igioka hau kabati andu magugwita u? Manditagwo Njora. Njora. Kana ithe wa Mbui. Oh, ni ithe wa Mbui uyu?
Ithe wa Mbuyekaga atia hau Kabati Kipipiri? Niĩ ndĩ broker ya mĩtĩ ya mbaũ. Wĩ broker ya mĩtĩ ya mbaũ? Nĩ inyuĩ mũingagĩra kũrĩa mĩtitũ mũgetha tũrũbaũ? Halo? Na ndio nĩkĩ ndĩraigua to tarĩ handũ tũraiguithania wega. Rũgame. Rũgama harĩa ũrĩ, ramba ũrũgame. Rĩu nĩ wanjigua? Rĩu nĩ ndĩrakũigua ĩ. Ona ngũkũragia inyuĩ nĩ inyuĩ mũtonyaga mĩtitũ mũgeka atĩ mbaũ? Rĩu thiaga ngetha mĩtĩ. Ngetha mĩtĩ rĩ. Ngetha thoko. Ũgetha thoko. Buruka itirĩ marĩtwa na nĩ njigua ta ciĩtanaga marĩtwa. Acha. Tondũ tũtirĩ aingĩ niĩ ndariuga ũguo no niĩ gwa kahiga kũrĩ angĩ. Macina ndĩ kũrĩ angĩ. Rĩu wĩ hau area ya Kabati rĩ? Gũtirĩ ũngĩ no Njora. Niĩ no Njora. Njora kaĩ ũkũingĩrĩte gũkũ gwa Changamkia? Thaa ĩmwe tigĩtie. Waingĩra oro rĩu thaa ĩmwe tigĩtie? Rĩu 646. 646? No ndũkĩrĩ wakorwo ũkĩingĩra rĩngĩ? Nĩndĩraingĩraga tene. Aya, ningĩ ndĩrauga aca reke njoke kwa Inooro ndahota kũgwĩra. Tũbia twagũkũraga twagũthiaga handũ ha gwĩtagia itonga iria mbia ngona tũbia twagũkĩgũragĩra. Rĩu wĩna ciringi 300 ĩ? Rĩu ona irĩ thimũ-inĩ tũkĩaria nawe. Koguo rĩu Njora ndarĩtagia itonga mbia mbere. Mwathani arogocwo. Shaum. Wĩ ha rĩu thaa ici? Niĩ ndathiĩ gĩthaka. Wathiĩ mũtitũ? Handũ ndathiĩ gwatũrĩrwo Blue Gum. O kũrĩa mũrĩmo wa Kaimbaga. Harĩ karĩa getagwo Kagoko, ndiũ kana nĩ ũkoĩ karĩa komũ mũno ka Blue Gum kangĩ gatarĩagwo nĩ mũthũa? Na kau nĩ koru mũno nĩ kagũthaga mũndũ gĩthũri gakiunĩka. Gakiunĩka? Tene ndatũra ndĩ ndereba wa macini. Tene warĩ ndereba wa nyamũ ĩno ĩgwĩtwo Power Saw. Rĩu ũthiĩte ũguo ũgatigĩra anake? Aca. Ngĩamba ngĩhũrwo nĩ mĩtĩ. Atĩ kau nĩ koru no kagũthe mũndũ gĩthũri? Nĩ karathũkaga. Nĩ karathũkaga? Ũgĩthiĩ kũgũithia gakagathũka. No rĩu kangĩaga kũgathũka nĩ kega mũno. Kangĩaga kũgathũka nĩ kega mũno. Mũgetaga atĩa na kũu? Tũgetaga Kagoko. Kagoko. Kagoko nyonaga ta getagwo harĩa mũno mwena wa Nyĩrĩ taũni area ĩyo rĩ. No nĩ wega mũno mũndũ ũgwĩtwo Njora arĩ Kabati ga Kipipiri. Ndũkĩgeithie mũndũ ũmwe? Nĩ nyumĩte no ngeithirie mũtumia wakwa. Kĩmwana gĩakwa kĩraingĩra wani. Nĩ hega mũno. Mũirĩtu wakwa no kũhona tũrakĩrana wĩra. Nĩ hega mũno Njora. Asante sana. Ũcio etagwo Njora. Na nĩ waigua Njora nginya mũtitũ nĩ agũkĩingĩra kĩethere kamũtĩ no mĩhang'ĩre. Njora arĩ Kabati Kipipiri. Nĩ wega mũno nĩ ũndũ wa gũgĩkorwo Kabati kũrĩa mwena wa Kipipiri nĩ kwauma mũhotani ũmwe. Rĩu rĩ ũcio nĩ atobora. Nawe hihi Ngai ahota gũka auge mwaka ũyũ nĩ waku. Good morning. Now
mwaka wa kutua bondo ne mwaka wa kugirio maithori. Good morning, nĩ hĩndĩ cihandĩte wega thaa ĩmwe na ndagĩka 32 na ica rĩtarĩ haraya nĩ tũgũkorwo tũkĩnyitana na mũndũ ũgwĩtwo Ikuwa Mbote nĩgetha tũkorwo tũkĩmũrĩka maũndũ matiganĩte. No mbere nene ndũreke ngũhe ũhoro ũrĩa wagĩrĩire, ũhoro wa mwanya mũno, na ũhoro ũyũ wĩgiĩ bengi ya family. Family wa mbere nĩ kĩ? Family nĩ kũiguithania, family nĩ gwakana, family nĩ kũnyitanĩra, na nĩkĩo bengi ĩno ya Family Bank nĩ ĩrakũmenyithia ihinda-inĩ rĩrĩ rĩgiĩ mahinda ma gũcoka thukuru, ĩrakũnyita tomwe wa family. Tondũ ũngĩkua mũndũ wa family noguo ĩrakũnyita wĩ wothe we ũracoka thukuru. Ũngĩkorwo ũrĩ mũrutwo nĩ ũracoka thukuru, nĩ kũrĩ na kandi yaku wona wathiĩ kũrĩa thukuru, to kinya ũkorwo atĩ nĩ ũrathiĩ na mbia baribari, tondũ thĩinĩ wa bengi ĩno ya family nĩ maratigĩrĩra atĩ mena kandi ĩrĩa ũrĩhũthagĩra, wĩra waku no gwĩkĩra pini, na ĩno ĩkoragwo ĩrĩ free. Ĩtagwo Visa Student Prepaid Card. Rĩu ũngĩkorwo wĩ nayo kana ũngĩkorwo harĩa hothe ũrĩ, bengi ĩno ya family nĩ gũtigĩrĩra nĩ weka maũndũ na njĩra njega. Ũkĩrĩ mũciari onawe ũgĩthiĩ kũgũra indo, wathiĩ na kandi ya credit card kana kandi ya Family Bank, nĩ ũkũgũra indo wega na ndũkũrengwo oro na ndururu. Maũndũ makĩrĩ mega mũno mũno mũno, tondũ rĩrĩa ũrenda kũiyũria mbia, nĩ tuge kandi ĩno nĩ yathira mbia na wĩna paybill, ũgũthiĩ harĩ paybill number 22169, kandi ĩrĩa ĩkorwo ĩna mbia. Family Bank ĩho nĩ ũndũ waku gũtigĩrĩra atĩ mahinda-inĩ maya ma gũcoka thukuru maũndũ mothe maku nĩ mega, na wĩna Family Bank ũmenye wĩna bengi ĩrĩa yagĩrĩire mwaka-inĩ ũyũ tũrĩ mwerũ wa 2026. Uyu ni mwaka ũrĩa ingĩhoya mbia ikume thutha, na twĩna Citizen Duka. Citizen Duka nĩ harĩa ũkoragwo ũkĩgũra indo ũikaire o harĩa ũrĩ. No imagine ti ũrĩa rĩu maũndũ maratũraga marĩ maritũ tene. Ũmũthĩ ũyũ nĩ ũgũkorwo ũkĩgũra indo ũikaire harĩa ũrĩ thaa ici, na ũreherwo oro harĩa ũrĩ kũgerera Citizen Duka. Ũgũthiĩ oro harĩa thĩinĩ wa app ya Viusasa, waingĩra hau thĩinĩ wa app ya Viusasa, download app kana download rũrenda rũrũ rwa Citizen Duka, ũcoka ũgũre indo. Wagũra indo rĩha na M-Pesa, warĩkia kũrĩha nĩ ũkũreherwo nginya harĩa ũrĩ. Mũno makĩria wĩ gũkũ Nairobi ũreherwo na ciringi 200 icio nĩ cia nduthi. Ngĩkũmenyithie ningĩ rĩ, wĩ gũkũ Nairobi nĩ wenda kũguthũka handũ, harĩ handũ ũrenda gũthiĩ kuoya tũthendi kana gũthiĩ kũgĩra uniform kana gwĩka ũndũ ũngĩ kana kũguthũkia mwana handũ, rĩu nĩ hĩndĩ maracoka thukuru, ndũkende itherũ na mahinda ta maya. Oya ngari ĩrĩa ũkwĩhoka mũno, na ngari ĩno nĩ ya WeGo. No gwĩtio kũmĩtia, ũkũingĩra thĩinĩ wa Play Store kana App Store, wa download the app ya WeGo, nĩ ũkorwo ũgĩtia ngari ĩno na njĩra njega mũno. Onawe ũrenda ũkorwo ũgĩthiĩ handũ, nĩ tuge nĩ ũrenda ũkorwo nĩ ũrenda gũthiĩ kũrĩa mwena wa Dubai, nĩ ũrenda gũthiĩ nginya Masai Mara kana kũrĩa kũngĩ, ndũreke ngũhe andũ arĩa ega biũ metagwo View Travel arĩa mangĩgũtwara na njĩra njega. View Travel namba yao nĩ 0703 0703 254 254 0703 254 254. Ĩngũria atĩrĩrĩ, nĩ ũrutaga wĩra na thirikari? We ndũngiuga nĩ kũũru, tondũ rĩrĩ gũkĩrĩ na andũ metagwo MyMobi. MyMobi nĩo magũtigĩrĩra atĩ nĩ waheo ngombo, nĩ waheo rũni ũrĩ ta mũruti wa wĩra wa thirikari, na ũkuĩka ũndũ mũhũthũ mũno. Oya thimũ yaku, hihinya *531# ũrũmĩrĩre mĩtaratara na wĩ ngombo-inĩ. Maũndũ nĩ marathiĩ makĩhũthĩte. Ningĩ ngũmenyithie rĩngĩ o ũhoro wa maũndũ megiĩ bengi ya family. Nĩ ngwĩrire family nĩ gũtigĩrĩra maũndũ mothe maku nĩ moka wega. Ta rĩu rĩ, wĩna kana kanini, ũngĩthiĩ ũrore andũ arĩa metagwo ahĩndĩ, mũndũ anjagia kũigĩrwo mbia arĩ oro mũnini, mũtũrĩre wake ũkanjia kũrorwo ũrĩ mũnini, na hau nĩho Family Bank ĩrenda tũkorwo tũgĩthiĩ. Na kũrĩa mbere nĩ kwarĩ kanyamũ getagwo Karimũ. Karimũ nĩ andũ arĩa moĩ Gĩkũyũ biũ nĩ makoĩ.
andå arä a ningä matoä magegeta Hippo Bank kana Piggy Bank. Rä u rä karimå gaka rä bengi nä yakinyire hau na ina Mdosi Junior account, no bengi tu ya family, ina Mdosi Junior account. Thini wa Mdosi Junior account wathie kuhingura gutiri ledger fee, ndugutinda ukirihio indo. Wona watu akuiga mbia urikoragwo ukiiga mbia utakurengwo na njira nguhi. Mwana waku riu ukumuigira ati kiria watuma thiini wa Mdosi Junior account gutire kindu kirarengwo no go ni standing order wandika maundu magakorwo mari mahuthu. Riu go mwana waku ari na miaka 10 ari na mwaka umwe ari na miaka 5 agikinyia miaka 18 tondu no turo ndukiukaine wega maundu ni magakorwo mahutha na makuhuthire na mamuhuthire. Ngagikwira hakiri bengi ngitiga bengi ya family, na nwaigua bengi ya family ni irarora family maundu makiri mega muno na bengi ya family. Good morning. Mwaka wagotua bodo, mwaka wagothambio wega nĩ Ngai, mwaka wagoteithio na kunengerwo kĩrĩa ndanahoya. Ngũre Ngai ĩrĩa nene njake nyũmba gaka na njige kĩwĩra. Ndahoya mwaka ũyũ nĩ wakwa, ndahoya mwaka wa kĩrathimo, mwaka wa wĩra mwerũ, mwaka wa riboti njega na mbeca na mbia cinyume thutha. Tũratwarwo rĩmwe nĩ Ngai nĩegũtũhe rita rĩngĩ rĩa mũtũrĩre. Ndũgakue ngoro, ndũgakue ngoro, ndũgakue ngoro. 2021 mwaka wa kĩgeranio, 2022 kĩhingũka maitho, 2023 mwaka wa kũnyunanga, 2024 kũgetha na gũcokanĩrĩria. Mwaka ũyũ nĩ wakwa, mwaka wa kĩrathimo, mwaka ũyũ mwaka wa wĩra mwerũ, mwaka wa riboti njega na mbia nyingĩ cinyume thutha. Yes, good morning. Ni mitambo ya Inoro FM. Riu ni hindi cihandite thaa imwe na nuthu toria gumenyithĩtie nĩ twĩna mũthuri wa mwanya mũno, mũthuri watwĩrire atĩ bũrũri ndwakagwo na iroto, no ũyũ nĩ mũthuri ũgwĩtwo Ikuwa Mbote. Nĩwe twĩnake mahinda-inĩ maya tũgĩthiĩ na mbere na kũmũrĩka maũndũ megiĩ bũrũri witũ. Ikuwa Mbote, kwerwo atĩa? Nĩ kwega mũno mũcwe. Happy New Year. Happy New Year to you. Twĩrĩgaine nawe mwaka mũkũrũ. Nĩma rĩu twĩ mwaka ũngĩ na hĩndĩ tuonanĩte nawe rĩ, tũtiaumũkanagia wega, no rĩu tũrauga next year kwĩna gĩthurano. Nĩguo gũthiaga by the way o mũthenya na ikereka rĩa rũhĩa. Yes. Na igũrũ rĩa mothe ona tũtanambĩrĩria tabarĩra ya gũkĩhagaria nĩgetha tũkĩnorwo tũkĩũhĩge wega biũ. Nĩguo nĩndĩrakĩra gũkinyĩria ngeithi ona ndiraicirĩtie ngumo yaku nĩ nene ũguo. Yes. Bũrũri wa Kenya handũ warũma. Yes. No wageithio mũno nĩ athuri me kũrĩa gwitũ mũciĩ kũrĩa ndĩrakiumire. Twatigana nawe nĩ wakĩmenya kũrĩa ndakwĩrire ndarora. In fact twarĩ mũthenya wa mũthia wa mwaka. Nĩ warĩ mũthenya wa mũthia wa mwaka, ngĩkwĩra rĩu ndaikũrũka kũrĩa gĩcagi kũndũ gũgwĩtwo Ndarago nĩgetha ngakĩrũgie mwaka. Yes. Na ndagĩgũkinyĩria ngeithi cia mũndũ wĩtagwo Gĩthaiga arĩ o kũrĩa Karandi na andũ othe a Karandi kũrĩa Shamata nĩ maranjĩra nĩ maragũthikĩrĩria mũno. Yes. O hamwe na mũthuri wĩtagwo Njerũ wa Heritage handũ hetagwo Mwĩhoti. Na ngeithi ciaku ingĩtua gũkũnengera no ngũnengeria na ngũnia, koguo reke nyambe nginyie hau. Nĩ hega. Tondũ nĩ andũ aingĩ mũno maragĩgũthikĩrĩria rũcinĩ rwa ũmũthĩ. Yes. Hamwe na mothe no wakĩigua mwaka wa hiti no wagĩkinya nĩ kĩndũ kĩhoyanagwo rigi. Nĩguo. Gĩthurano nĩ next year. No nyingĩ Ngai akĩrĩ o mbere. Na nĩ ndĩrakenio mũno
muno nä tabarä ĩno ya Inoro nĩguo kana hii session ya Inoro yes tondũ ngwĩciria civic education ĩrĩa mũreka gũtara kũrĩa mũrathiĩ na mbere na gũtara andũ aitũ nĩguo nĩ kuga mũthia kana hii macũngĩrĩro mohoro nĩ kũrĩkorwo kwĩna mwĩhoko wa atĩ andũ nĩ marĩhota gũtua makinyanĩru ma ũrĩa hihi megũkorwo makĩgwatĩra thirikari tondũ gũtirĩ mũndũ ũtoĩ atĩ maũndũ maingĩ mũno marĩa mahutagia mũtũrĩre wa mũndũ oro mũthenya makoragwo me matua hihi makoragwo megemaina na thirikari andũ matirĩ mamenya nĩguo by the way maũndũ marĩa mothe na no amenya ũrĩa gũthiaga andũ aingĩ moigaga atĩrĩrĩ niĩ ndiendete siasa niĩ ndiendete siasa mũno hihi andũ arĩa hihi matũngiuga middle income nĩ makoragwo mena hũthĩra mũno ya kuga matiendete siasa no mariganagĩrwo mũtũrĩre waku kona ciothe o ũrĩa waũrora ũhutagio nĩ thirikari na siasa ona mũtuku moire nĩ augĩte maisha baya siasa baya maisha baya no nginya marĩkorwo marĩ moru nĩguo tondũ important decisions kana hihi matua ma bata muno matua megiĩ gĩthomo matua megiĩ ũkui matua megiĩ ũgima wa mwĩrĩ matua megiĩ nginya kĩrĩa ũrĩaga tondũ indo nyingĩ iria ũrĩaga nĩ kũrehwo irehagwo kuma nja na license ya gũcirehe na gwĩtĩkĩrĩka ciĩtĩkĩrĩkĩte nĩ thirikari matua macio mothe marigicĩirie nginya mũtũrĩre wa rũciũ wa mwana waku gũthondekwo kwaguo kana gũthũkio kwaguo maũndũ macio mothe mathondekagwo nĩ thirikari na thirikari ndĩrĩoneka kũhĩtũkĩra kĩama gũtirĩ handũ hathiaga andũ makĩhingĩra makoima na thirikari thirikari ya Kenya ndĩcagũranagwo ũndũ ũmwe na Pope wa Catholic ũrĩa andũ makardinals mehingĩra handũ mona ndogo makoiga nĩ ũyũ na ongorwo ndarehokwo akerwo ndagũthiĩ ongorwo akerwo ndagũthiĩ gũkũ tũkĩgwatagĩra thirikari na ũtongoria kũhĩtũkĩra gĩthurano na gĩthurano kĩu nĩkĩo gwakorwo wagĩtanya atĩ mwaka wa 2027 nĩ mwaka ũyũ tũrorete tareke tũthiĩ ũhoro harĩ ũri Amerika nĩ iranyitire mũthuri ũgwĩtwo Maduro wa kũrĩa Venezuela rĩu ũkĩona maũndũ rĩ nĩ gwathana atarathana wega nĩ ndawa cia kũrebia kana Amerika yendaga atĩa reke nyambe njuge ũhoro ũcio nĩ ũhoro wa kũmakania tondũ ona korwo no ũyũ ũngĩroririe ndũngĩrecirie no gũthiĩ ũguo ndũngĩrecirie hihi bũrũri ũngĩ no ume bũrũri waguo ũteng'ere kũrĩa ũnyite mũndũ kana ũnyite hihi president to mũndũ oro wothe nĩ tũĩ maneka repatriation ona gũkũ he hĩndĩ manyitĩte andũ makuma kũrĩa Mombatha matuĩkĩte atĩ nĩ marakĩendia ndawa cia kũrebia cashers and the likes America nĩ ĩkoragwo na mũtugo ũcio wa gũkorwo nĩyo ĩkĩenda gũkorwo prefect nĩ kuga nĩyo ĩkĩenda gũkorwo ĩkĩramata ũhoro wĩgiĩ ũrĩa thĩ ĩraranwo na to kwao tu ona hihi kũrĩa kũngĩ nĩ makorwo makĩingĩrĩra ndiũkanĩrwo amenya nĩ marĩ watho ũkorwo ugĩte ona ũngiungumania ũgĩtũmĩra ndora nĩ kũmanage the US dollars mena rũtha rwa gũka makũnyite mathi magũthitange na ndũnongumania kwao ngumanĩtie kwanyu but you used US dollars is their currency so currency yao ĩgĩthiũrũrũka thĩ yothe harĩa ĩrĩ no makoragwo makĩmĩrora mũno to nĩ njũĩ nĩ ũĩ mũno nginya mĩtambo mĩingĩ ĩgiĩ mori kũrĩha nyamũ twĩtaga Swift na kĩ makorwo me very main control nĩguo ũhoro wĩgiĩ kũ-invade Venezuela ni njĩtĩkĩtie atĩ bũrũri nĩ wagĩrĩire nĩ kwĩhokerwo kana hihi gũtigĩrwo democracy yaguo na uhuru nĩ tũrĩ na international laws nyingĩ mũno iria ikoragwo ikĩramata the big boys kana ikoragwo ikĩrora na nĩkĩo wonaga mũndũ ũgwĩtwo ta rĩu ta Putin kũrĩa Russia ekĩrĩirwo mĩkana mĩingĩ mũno na sanctions nyingĩ mũno nĩ ũndũ wa kwĩrwo atĩ nĩ invade bũrũri ũngĩ ũgwĩtwo Ukraine no rĩu rĩ ono ekiri America nĩo mekĩrĩte those sanctions na magakorwo makimenereria ndeto ya mũndũ gwĩtwo Muracia na njĩra nene mũno no maragĩrĩte ki Venezuela o magĩrĩte ki Iraq o magĩrĩte ki Afghanistan so nĩ ũgũkora atĩ it is quite unfair na nĩ ũndũ by the way wa kũmakania mũno tondũ ona wĩ haha mũnene nĩ kwĩrwo ndũkĩrĩ safe tondũ ona thirikari itũ ĩgeretie atĩ nĩ kũrĩ mũndũ ũngĩ wĩna hinya ũngĩ mũnene mũno makĩria na no ahote gũka na kũgĩrĩra oro haha na ndorio nĩ mũndũ na ero ehe ũcio wa kũgĩra ũcio tũtingĩmwarĩria nĩ mũndũ mũnene mũno njĩtĩkĩtie matiragĩrĩire nĩ gwĩka ũguo nĩ kũrakĩrĩ na njĩra nyingĩ mũno iria macingĩratũmire makorwo makĩnyitia mũndũ ũcio kana hihi ti kũmũnyita makĩmũhinyĩrĩria tugaga kũhinyĩrĩria makĩmũhinyĩrĩria mĩtugo ĩrĩa maronaga areka ta rĩu matirambĩrĩria na kũhũra meri nyingĩ mũno iria maraigaga atĩ nĩ cia kĩrĩa nĩ cia drugs no ithako rĩrĩ yothe rĩrĩ maguta-inĩ tondũ ndimenyaga nĩkĩ makorwo makĩona maguta-inĩ na nĩkĩo ona ndĩroiga Ngai no arakĩka kwenda gwake tondũ rĩrĩa tekinoronjĩ ĩramove kuma maguta ĩgathiĩ kũrĩ electric na maũndũ marĩa mangĩ it is actually lack tondũ ũhoro ũyũ wa gũkorwo maguta nĩ matũmĩte mbara nyingĩ mũno cioneke thĩ wa thĩ na andũ aingĩ mũno mone thĩna
of course if it fuels the world economy and interests ya America hari maguta ma Venezuela ni ciugwiciria irakirehereire maundu macio no nginya kigena kiegwatio kimwe giati nyingi president ugi muthitangira ate gukorwo na mucinga ningiona undu uria urandisa muno ni gutuika atiriri ni uyu naya makauga nio makurani bururi ucio. You know, that is another illegality. Magirani bururi ucio na njira iriku na ti bururi wao na matirahota nginya ku respect boundaries issue. So there is a boundary. I know those people are neighbors, but there is a boundary. O mundu ni aritoka ciake werere aragia ni na andu a Mexico ri oigire gwikira nginya ruthingo niguo agikira ruthingo rwakigithe ndangiakire Mexico kimitwe bururi wake acokia Miran. I mean it's unfair. Ametwe state ya 51 akimitwe state ya 51 kwa America na Miran uri arona yagirire ni kurano andu acio matirabatara gukira border magioka America tondu agikorwo Mexico no ikira no wega ni America ri ito ikinengerwo. It is not a good president. President ne kuga tutiriga muhano mwega ni undu wa rucio totari no ngiro andu aria ngime kuri senate aria mataragitikana na Trump kuri America ni maroiga atiriri ni muhano uriku twa set gito iki kingi na hinya githie kioe bururi ungiri tungikiuria kina gikuga gieko uria na ithuĩ tureka koguo tinde tuningi ikikihurira mareve tondu andu a Venezuela ni marae na urutha kana hihi mena uria makiyathaga na magikorwo hihi kwiyatha kwao ni kuramahete Maduro ri itigo kimanisha neo marakiendaga ningi kuratuika bururi uri uri maguta maingi thiini wa thiti Saudi Arabia ti Nigeria na ti Iran ni bururi wa Venezuela na riu muno makiria maria metagwo heavy fuel na kuria mwena wa US kwina iganda nyingi muno cia kumathea macio matitheyagwo HFO HFO ni maria matumagira heavy fuel tumagirwo ni iganda it's heavy so they consume go the same as diesel na petrol na ki tumagirwo ni heavy industries ni undu wa maundu megi production otherwise ni hega muno na hari kiuria ndireuragia kuringana uria ndaiguite wa cirai na ngigwa mundu uraria keuria atiriri democracy ni njira iria njega ya gwathana tondu kundu ta ni tuge kundu ta China gwisia ni mari system njega muno ya gwetha mutongoria bururi ta wa Colombia ri ni thiite Colombia na ngakora mari system ingifane muno president ndathuragwo maita meri wathurwo rimwe ria miaka ena ni uguo na president yu ndagiuga mundu no mwathurwo na ndagikira mundu campaign wona athurwo ria keriri ogo deputy wake nerenda kurugama ani na miaka 3 ri eherie mwaka uyu mweri wa korwo ari free acoke arugame njira no ya hari mundu ndaiguite akiuga atiriri head teacher ndungiuga ati arutwo ni amakuga no gukorwo ari head teacher wa thukuru riu akakiuga riu hari mundu ungi murevi na kuvana mundu taramenya nginya economy uri ranagwo niwe turauga ati ni agucagura mundu uria ukurani economy ni urona ta kuri njira ingi igoka kana ciagagiriire cia gucagura mutongoria wa mbere democracy imireko desi ya umire na America na ku imire na Mugeretha it is we are copying na andu acio ma America na reagi ugiuria ri Africa mu Africa wa teneri na tukiari horo mu Africa no tutigirane na reagi tondu reagi ni guthoma no mugikuyu at least ni turaria ruthiomi rwa keri athanaga atia we ndathanaga na democracy athanaga na kiama na hakiri uria magikoretwo mebangite kuma ng'ongo no guthi ng'ongo iria kuma ng'ongo yoge guthi ng'ongo yengi ni ndataragirio ni athuri rimwe ngerwo athuri a kiama macagura na rugongo ruria macokaga macaguro makambata ruria rungi macemania magacagura na hau na nyingi moima hau magathi magacaguranite nginyanagia magakigia na mutongoria uria riu kiri kuria rugongo biu na mundu uria wacagurwo ena ikiro ni tuge ikiro ciake ni hari uria maroraga nyingi ri to mundu wothe warugamaga niguo ogoro ni horo igi kurugama horo igi democracy na kiuria kiugoria ni kiuria kiega ri mundu uria wi hari athiri wa mbere ni twambe twitikira kiria twina kio twina democracy so ona tungiririe kindu kia mundu gwitwo Muchaina kia mundu gwitwo Colombia kia andu aria angi uria mekaga ri tutiri nakio for now tondu bururi wothe uramatagwo ni mawatho maguo na mawatho maguo ri makiandikitwo kuhitukira katiba na katiba hitukagio no muingi koguo muingi he haria wakinyire ugitikira uria uraranwo no ugitikira democracy ati niyo form iria mangienda kuramatwo nayo kana hihi gwathwo nayo ugikirora ri ni ukiona atiriri kiuria kiu ni kiega no riu hari thina umwe munene muno aramati kana hihi andu amako mena mweke wa gutongoria andu ri ni magirire muno ni gukorwo makinyotera gutongorio ni mundu ra understand hindi atwa katiba ya 2010 yokire ri corona uri kana ginya one of the jokes kana hihi thako rimwe ria huragwo ri yeragwo kama fulani amesoma
sisi hatuna shida, tumesoma. Can you imagine that level of ignorance? Ati kativa iyo na gutiri mundu uri wa mithoma no igite kana ngania ni athomete na niguo watho uria uraramata bururi uratha bururi. Hari hindi turigite gucokanira na muthuri murata wako handu tukirana atiriri andu aitu ni ma understandire kativa eno yugite atia, andu aitu ni ma understandire yatanyaga ki heki digitagwo the spirit and the letter of the law. Uguo ni kuga atiriri hari kiria kiandike no ni hari kindu gitagwo spirit. Spirit ni kuga atiriri mundu uria wandikire ndeto icio akiandika ri ndui ni kwandika ndikaga arongoragiria ki matanya make mari mariku utekurora kiria andikite tondu ringi no age kunyita wega muno kiria andikite na kiugo nginya wakiri mekore igoti-ini makiaria maragitiriri moigate the spirit of the constitution, the letter and the spirit. Yes, the spirit and the letter of the law. Moigate the spirit of our constitution. Matiraria kiria kiandike katiba-ini marera jaji spirit kana hihi yatanyite ki niki giki kimikugoyagia niki giki gitumaga ituike ni njega niki giki twendaga ku achieve to tari ungirora ri hari hindi ndiroririo kiuria kiritu muno ni mundu arajuria atiriri riu ri we ni ura understand wira wa mubunge ni uriku ndamuririe kiuria kihuthu ndamuria atiriri ta njira atiriri my sister yes katiba yandikirwo no committee of expert ri no mane muothe akijira no thie haria Google-ini ndemone ndamuria atiri andu acio nio maikarire Bomas macaguritwo ni mundu wetagwo Mwai Kibaki magikara thi mari athuri 10 I remember I think there were 10 or 12 something like that to meet a committee of experts yes magituthugundira katiba no ndiramuriria atiriri was the Kenya's best brains the kindu twitaga hakiriria ciothe cia Kenya njagari ciare ku those were representatives niguo turugamira maturugamirire koguo no wagire ni gwiciria beyond kiria mandikire ona ungikorwo we no wacagurwo handu kana hihi no waheo wigirire fulani ona warumirira uria wi haria wiritwo representation sijui ukero representation na registration na uria ungiwiritwo you need to think beyond that no nginya wicirie beyond that nigetha mundu ucio akuheire guidance ya maundu matatu ungikorwo ni ukuhota kuona maundu 20 kana maundu 15 magwika na andu anyuri uguo niguo wagire ni gwika hindi twathiurukaga ri twendaga ku understand that was in 2015 2016 niguo twendaga ku understand atiriri andu aitu ni ma understandire katiba andu aitu ni ma understandire by the way katiba no to kafukutu yatanyite ki remember the spirit ira ndakwira yatanyaga ki hindi iria twagire na kindu gitagwo devolved government kana tukige na ugatuzi ikiruirirwo ri nigetha tugie na kindu gitagwo county government ri nigetha tugie na devolved functions ciume kuma kuri thirikari nene cikurukio kuria matura ri ciatanyaga ki niki kiendaga ki achieve ni urikana hindi ya tene itinga riokaga na DO ari maga kuria kwenda umuthi itinga ritiuga na DO matinga maihurite kuria kienda nimo macokagio kuria kienda angikorwo ni harenda guthondekwo tumaundu tu utungata wa muingiri watanyitwo ni katiba atiriri weherio guku rugongo ati mundu umwe guku rugongo eta president ri mundu ucio no wina powers ciothe gutiri kindu ona kinyui muri nakio agikorwo oimite gicigirira fulani ri aigwe gicigirira fulani gitiramwenda ri gicigirira kiu ndagagiteithia neno hoti wako wa gwiteithia no muthi uyu angimumena kana age kumumena no nginya muri tumiro bilioni 10 bilioni 8 kuringana na uria share ni ikihana hario gacunji hario gicunji kiriuka na ende kana age kwenda gicunji kiu no kiriuka no ndukariganirwo na ngekorwo mundu ucio ratongoria bururi ndamwendete ri tiwo wa mucagurire governor tiwo wa mucagurire MCAs ya mari yawe registration thini wa county assembly koguo mwina mweke wa gwiteithia kuigana tu gwiteithia meito ya gwitu mwina mweke wa gwiteithia kana mwina yo kana mutiri na mweke ucio mungi wagiriria muno makiria ni gukorwo ni mu understand katiba ya iria ya mwirire uria mwagire ni gucagura na kuria kianda na quality ya kiria mwacagura ri no kihote kumuguna ongorora ri andu matire ma understand the importance and the seriousness ya ginya gite kiu gitagwo MCA. It is a very serious seat. Yes, tigiti githako na tigiti ungithio guthaka na kioro uguo hau tondu mundu ucio ri ni urathie kuramata mawatho manyu macio maroko no urathie kuruta wira na governor andu ri murani wonaga ri mwingio na governor na ndugutiri kundu macirithio gutiri kundu maroro mahana atia gutiri kundu mekwo interviews no mundu uria aroka gicagi ukoigani uria ukite no ngania ona nduri no horo na maundu macio mangi no uriganirwo mundu ucio no wadivoveirwo mai mundu ucio no wadivoveirwo githomo kia ICD mundu ucio no wadivoveirwo thibitari
mundu ucio no wadivoviro barabara icio cia njure cia county mundu ucio no wadivoviro economy yo yanyu agimikuria na njira iriku mundu ucio wageria urenda gucagura agimikuria na uririkane ona utana cia governor ndagimikuria te gusupport ni county assembly kogo MCR othe mwamuganiria 25 kana 45 mwamunengera they are also a determining factor ya success wa governor ucio torma agikorwo matirahota gukorwo makigia na kindu gitagwo convergence of mind matihanaine umwe na guku ngie na guku megutwara bara nyatwana ciona na bara ici turaga kuo uniingatwo udaraingatwo unieka udareka maga compromise hindi yothe haragia na compromise Wanjiku no uri agathina ni wega muno ni tuko tugicokereria na mundu gwitwo Ikuwa Mbote nyambe nguririkanie maundu mega muno megie bengi ya Family niyo itagwo Family Bank na Family Bank iroraga mundu wothe tariu no ukorwo wi murutani na ni uruta wira na ruhonge rwa Teacher Service Commission. Family Bank ni irakwira meho ni undu waku we ni magutigira wira wa kirathi nawe maundu maya mangĩ mothe matigire makiri na ngombo iria cietagwo check of loan. Ni wega ngwire ati ndungiona ngombo ta ici ngombo irathie nginya mieri 132 riu wewe murutani ni ndi wandikwo by the way no heo ngombo guthi mieri 132 ni ta miaka 11 o urihaga kahora nawe maundu maku mari marungiriru riu ongo ni urenda kumenyana na bengi iria ya mwanya muno ngiona ni bengi ya Family ta mahurire kugerera namba ino nigetha uthie kuoro umuthi na njiroro yothe kana wina thukuru kana uri murutani kana no ri mukigi yothe bengi ino kana no ri muhuri wa biashara bengi ino niyo bengi iria ikoragwo gukuhiririe muno tondu ikuwa mundu wothe tare wa Family. Namba yao ni 0703 095 000 0703 095 000. Good morning. Thaigiri ni weno riu yatigaria ndagika oro imwe. Mwaka uyu ni wakwa ni mwaka wa 2026. Agiko hari kiuria giothe ogenda Ikuwa Mbote akorwo agigucokeria eha ni undu waku no kunyandikira kugerera 22989 nigetha tukorwo tukimurika maundu maya tugicokereria thutha wa mohoro ma thaigiri ni tukorwo tukimurika hi BBI no ikorwo hari o kaundu yoigaga hi BBI haya uga atuongererwo gicunji giuke 35 no ngahari kaundu hihi yauigaga kana maundu maria mangi mari BBI ni no tiriu ni thutha wa mohoro ma thaigiri muhia wa Maina nake ari ha tuthomere mohoro na nie nguririkanie woe thimu yaku *236*2# *236*2# wahota gwikora ta Jora twira ni wakuria mwena wa kabati ge Kipipiri ni akorwa kiamukira Chris yake ya ciringi 300 *236*2#. Good morning. Inoro Rushine Rushine rwega ithaini riri twarikia kuingira ria thaigiri ni ngatho ni guthie na mbere guthikiriria mucii wa Tugi Notana gomenyithie mohoro maitha riri na wamanji ko ithukangirite na kuvingra nwati makinya etwariria gathindurire nivo matwikire akomaka bwa kuona ithanduku riri thiini wa itangiria kutamiruka mikuvuri ya utambi wa manji ya kambanino na matwika akurivingra na nivo matwikire akomaka nate kwina mwana we mburifu kesire na thinyura ruga pa nivo nethira ndu mayenge muno na
na ukanethira mburifu kesi igereretwo bau kithigari iguru kiu kia manje mai wasco sivo wa etwarire nike Joseph Maina arauga nivo haruti awira kumamenyithia kiria kiumakwa thiini wa ithanduku thiini wa itangiria kambani ya wasco aria kinyavo na matuika akumenyithia maabitha a borithi. Maina arauga ni vuvu wa kuvingwo gwa kesi ino mwiri wa muritu wa ukuru wa miaka 6 mukunja na kuigwo thiini wa ithanduku ririri na kuthithwa na kuigwo thiini wa itangiri riri uratuiki wa kuoneka ati kwi mwana wonekana baga gakindurire ama mage opposite SK Church bawiri bari ya manje ma wasco nivo twageria gutegera bo twatathigari twathie bo twakora kweri pai na mwana kwitu urakwite na gekiro thiini wa briefcase nikyo kuvingite manje matipota kuthie. Mutongoria wa wathani wa matura arauga uthuthuria mbere uronania mwiri wa keretu gaka uratuikitwo akuva muthenya umwe nwina ndivangio cia kiongo na uthio mbere ya ukathithwa. Mutongoria uyu wa wathani wa matura akiuria aciari na kana mundu wothe ungikwa auditwo ni mwana wake wa keretu wina ironimo inothe ndamuka nicio cithikene ndakire police ukorwa makinyitane na wabici yake gwatano wabici ya DCI kaunti ya Embu. Urane ngivoya naenda kuga kuvoya andu etura riri kana andu wothe mundu ko ina mwana urite kana mwana wa tamia ketanda tugo aina alama aina smile na aina takoina mashiriki kidogo kama kuna mtu anajua kala kwa mundu isi kuina mwana wa etura ya etura ri takare kuvura report na kana anjalie kana lione police station kana likwa DCI. Mwingi wa etura riri wina kimoko ni ndu wa giko giki uyu ni manjiri wa mbeti agitariria kimako kiao twekara ni kwa rugurwa nie neonera ingai wa moyo mwana ucio ni muvunja vunja ni mwana wa mwiritu tondu guku mbere ndai kindu na ni mwana wa mwana mwari ainjaga wore mundu aciaragwa na mwana mwari ucio kana kau ni kega na ni kenje. Mwiri wake tugaka ni rosirwa ni maabitha a DCI na kuvira musariria Embu guko uthuthuria ukiambiriria ngi reportera kuma etura riria gakindurire gicigori omuga kiameta bitagwa Anthony Nduiga. Tuthie githomo-ini na mihango ya gucokia ciana mathukuru-ini ni irikitie kuingira nduka ya keri muthenya wa umuthi gukwa aciari magithie na mbere gutetia ngarama ya iguru ya indo cia mathomo aria maritie na inoro rucini guku mucii munene wa Nairobi maigite ona gutuika mabuku ma guthoma rita riri marikuo kwa wingi matuka-ini ni marendio na thogora wa iguru gukira miaka-ini na hau kabere wa-ini wa kamukwa ni aratariria kwaga mbeca cukuru ni kinyire na matira etwa ni mama ni maraka niyo ikuretwo ari mihango ya ciari na endia a mabuku matũra-inĩ matiganĩte kaunti-inĩ ya Nairobi ona thengia mabuku maya gũkorwo makĩonekana na raithi thogora nĩ wambatĩrĩte na gĩkĩro kĩnene endia a mabuku makĩnegena nĩ wĩingĩ wa acabithia a mabuku maya na marĩa maugĩte nĩ maratukania aciari ihinda-inĩ rĩrĩ marĩ ihenyanĩire gũcokia ciana mathukuru-inĩ tunahinthikarathi maconge kabulire kuwarikuwa gũbunjia ciana na ciana mabuku macenjirie mabuku makĩaga biũ ora ũngiona mabuku mothe mekwo school cithiĩ na mabuku maingĩ biũ mabuku mena gathogora kega nĩtũratigirie kũndũ ithuĩ onokorwo harĩa aciari maragĩkarithie ambĩrĩria mabuku mũrathiĩ 6 to 700 wathiĩ 7, 8, 9 maratĩmĩra ngiri mathiĩte na mbere na kwendekithia kũgĩa na mĩtaratara mĩagĩrĩru ya gũcabithia mabuku ma CBE ihinda-inĩ rĩrĩa rĩagĩrĩire nĩgetha kũhe aciari ihinda rĩiganu rĩa gwĩthagathaga magĩcokia ciana mathukuru ũrĩa tũngĩmũhana mĩbangaga tene nĩtũrakinya handũ kĩndũ kĩnyuti ũkarigio rũciũ wĩrwo haraka cukuru yetie mabuku wathiĩ market cukuru wauga tababici mabuku makomeo nduka-inĩ mecensini no hathiĩ gũtirĩ ihinda-inĩ rĩu anyitĩte mwĩ sekta-inĩ ya gĩthomo hamwe na arutani magĩtũgĩria mũtaratara mwerũ wa gĩthomo wa CBE maugĩte marĩ cemba kũmũkĩra ciana mathukuru-inĩ makiuga ministry ya gĩthomo nĩ ĩrĩkĩtie gũkinyanĩria matanya mao ma tamu ya mbere mwaka-inĩ ũyũ. Josephat Gathĩnji nĩ mwarimũ mũnene wa thukuru wa Ndurarua Dagoretti ya mũhuro. Arimũ nĩtwagĩrĩire na mũcemanio na tũkĩbangana ũrĩa tũgũkaba syllabus ya tamu ĩno na njuga nĩtwĩharĩirie kwĩgana tondũ mwaka ũcio ũrathirire 2025 thirikari nĩyatũrehere mabuku ma learning area ciothe na ndigwĩciria he handũ he learning area ĩtarĩ covered. Aciari nĩ mathingatĩtwo kũnyitanĩra na arutani ngathĩ-inĩ ciothe nĩgetha gũkinyanĩria gĩthomo kũrĩ ciana ciao kuona mũtaratara ũyũ mwerũ ũretia ũnyitanĩri mũnene wa honge ciothe cia gĩthomo. Aciari manyitane na arutani tondũ tũngĩgakinya handũ kũmenya mwana angĩtuĩka kĩ nĩ hakwenda joint effort ya mũciari na mũrutani ona mwana. Aciari nĩ magũthiĩ na mbere magĩtaũkagĩrwo wega
itanya rĩa thirikari kũrehe CPE na kweria 844 andũ nĩ hamucio gũtugirotana Inooro FM kuma kaunti ya Nairobi niĩ njĩtagwo Wainaina wa Kĩmũkwa. Ja bũrũri maabitha thirikari ya Amerika nĩ mateteire ikinya rĩa mbũtũ cia ita cia bũrũri ũcio kũnyita president wa Venezuela Nicolas Maduro matongoretio nĩ minista wa ũgitĩri wa thĩinĩ Marco Rubio na mũrũne wa ũrangĩri Peter Hegseth moigĩte nĩ mararũmĩrĩire watho maheanĩte ndũmĩrĩri ĩno thutha wa gĩikaro na bunge magĩtĩtĩrithia Amerika ndĩrĩ na mbara na Venezuela kuona ndĩtũmĩte mbirarũ bũrũri-inĩ ũcio. Maya marahanĩka rĩrĩ Maduro arakanire mahĩtia ma gũkuruhana na thũgũrĩ ya ndawa cia kũrebia akĩra igoti rĩa mũciĩ wa New York atĩ nowe mũtongoria wa bũrũri ũcio wa Venezuela ona gũtuĩka nĩ kũrehĩtithirio mũtongoria mwerũ. Well, this briefing, while very extensive and long, posed far more questions than it ever answered. Their plan for the U.S. running Venezuela is vague, based on wishful thinking, and unsatisfying. I did not receive any assurances that we would not try to do the same thing in other countries. And in conclusion, when the United States engages in this kind of regime change and so-called nation building, it always ends up hurting the United States. The U.S. military operation in Venezuela was a decisive and justified action. With regard to the war powers and the compliance with federal law, we are not at war. We do not have U.S. armed forces in Venezuela, and we are not occupying that country. The Constitution gives Congress the power to declare war, that is true. But it also vests the President of the United States with vast authorities as Commander-in-Chief. Mohoro maya hamwe na mangĩ maingĩ rĩu na njĩra gwĩthĩrana wega mamũkĩre wanaciarĩkia kwĩhanda thaa ithatũ njĩtagwo Mũhĩa wa Maina. Inooro rũcinĩ nĩ ũndũ wa mohoro maya na mangĩ maingĩ o hĩndĩ ĩrĩa marahanĩka tũma SMS kiugo news kũrĩ namba 22200. Aingĩ na othe maroiga atĩ mũtu ũrĩa ũratigia nĩ mũtu wa ngima wa Lea Premium Maize Meal na wa chavaci wa Lea Premium Wheat Flour. Mũtu wa ngima wa Lea nĩ mũhinyu wega na ngima ũrĩaga ũkoma pa. Chavaci cia mũtu wa ngano wa Lea tiga tu nĩ hakuhĩ werũ maciara nĩ chama. Tonya duka kana supermarket ya hakuhĩ nawe wetie mũtu wa ngima wa Lea Premium Maize Meal na wa chavaci wa Lea Premium Wheat Flour na dokerira Lea Maize Flour na Lea Wheat Flour kuma New Palea Millers, Veka. January pressure iko juu. Uniforms, books, shoes, fees. But every parent just wants one thing. Watoto wao waanze mwaka wakiwa tayari, confident na wakiwa best. Naivas iko hapa kukusaidia. Deals ni up to 50% off on all back to school essentials. So you can tick everything bila stress. Na kila time una shop, unaweza shinda weekly ama monthly prizes, including gari au senke. Imagine starting the year na hizo blessings. Usiangalie mbali. Naivas ndio your true partner this back to school season. Shop at any Naivas Kiloko or online. Prep, save and give your child the best start. Naivas saves you money.
Roria imaitho manyu wega muone mbere nikikiria kiraena enia Kibeti mwaka witũ ũracũnĩria Ngai witũ arenda tũroke kuga ngemi nĩ Ngai kũhingia ciĩranĩro mani tondũ mwaka witũ mawakinyanĩra nĩ mũkuona ũrĩa mwathani egũtuonekera egũtũmbariri tũgeme arata itũ moigaya nĩ Ngai ũrathimĩte nĩ Ngai kũhingia ciĩranĩro nĩ Ngai kũhingia ciĩranĩro Daudi Kenyatta gĩa kũrĩithia ithe ndamũhubire cio thamaki Ngai atwehereria gĩconoko gĩa gũkomba gũtigũcoka kuna gwa thimo nĩ Ngai kũhingia ciĩranĩro mani tondũ mwaka witũ mawakinyanĩra nĩ mũkuona ũrĩa mwathani egũtuonekera egũtũmbariri tũgeme arata itũ moigaya nĩ Ngai ũrathimĩte nĩ Ngai kũhingia ciĩranĩro nĩ Ngai kũhingia ciĩranĩro Riragĩria na kanyũmba arũhĩre gwĩkĩrĩrwo arĩa matũire makwamũkaga nĩ mathĩna rĩu marĩ gwĩtaga wakinĩ nĩ Ngai kũhingia ciĩranĩro mani tondũ mwaka witũ mawakinyanĩra nĩ mũkuona ũrĩa mwathani egũtuonekera egũtũmbariri tũgeme arata itũ moigaya nĩ Ngai ũrathimĩte nĩ Ngai kũhingia ciĩranĩro nĩ Ngai kũhingia ciĩranĩro Seiraka reke kwire naguo kwĩhumba tutianduka tũrĩa tũgũkagĩrĩra nĩ mathĩna no tũkuga wĩ mũrathime nĩ Ngai kũhingia ciĩranĩro mani tondũ mwaka witũ mawakinyanĩra nĩ mũkuona ũrĩa mwathani egũtuonekera egũtũmbariri tũgeme arata itũ moigaya nĩ Ngai ũrathimĩte nĩ Ngai kũhingia ciĩranĩro nĩ Ngai kũhingia ciĩranĩro wethikĩra wĩhe hinya ceki yaku no hĩndĩ ĩrandĩkwo ũrĩa ũramĩandĩka nĩ mwathani Ngai witũ nĩguo rũciũ rwaku rũgacĩre nĩ Ngai kũhingia ciĩranĩro mani tondũ mwaka witũ mawakinyanĩra nĩ mũkuona ũrĩa mwathani egũtuonekera egũtũmbariri tũgeme arata itũ moigaya nĩ Ngai ũrathimĩte nĩ Ngai kũhingia ciĩranĩro nĩ Ngai kũhingia ciĩranĩro no egũtũrathima rwĩmbo rwega mũno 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 mwaka witũ nĩ Ngai kũhingia ciĩranĩro na arĩkorwo Ngai ahingia ciĩranĩro ciaku ciothe iria wĩnacio mwaka-inĩ ũyũ nĩ mwaka witũ. Good morning, nĩ thaa 2:16 nĩ wega na niĩ ngwĩre maũndũ marĩa hingo ciothe makoragwo marĩ mega. Nyambe ngũtware kũrĩa kwa Mai Mobi. Mai Mobi nĩkĩ?
niwe muruti wa wira wa thirikari na muthenya wa muthi ni mweri 6 no wahota gukorwo no ri muruti wa wira wa thirikari na ni mweri 6 ki muhuko uraigua tari mweri 20 riu ri ndukamake tondu Maimobi meho ni undu waku na Maimobi Civil Servant Emergency Loan na marakuhe ngombo eno o hau thimu-ini yaku o thaici ugikorwo uri muruti wa wira wa thirikari o ya thimu yaku niho kuhinya *531# warumirira mitaratara wahota gwikora uri handu hega hi ni urenda guthie kuria thi cia kunene ta China ni urenda guthie nginya guku Nairobi masa guku mwena wa Nairobi ringi kurio ngicera ni urenda guthie Masai Mara ni urenda guthie kuria kungi ndukethondekere rugendo fagirwo ni mundu ungikwira abotige guthie Masai Mara mahinda-ini maya ni undu nyeki ni anyihire muno ri uri kwaga ndia nyeki ona ndia nyama ndukuona riu ni undu wa gitumi kiu fagirwo ni andu aria moyo uhoro na andu aria mangikubangira rugendo wega metagwo View Travel namba yao ni 0703254254 0703254254 na riu ri wi guku Nairobi na ni urenda gukuoya ngari igutware handu ikurute mwena umwe nginya uri ungi gutuma hari ngari etagwo Wigo na Wigo no kuoya uthi hari Play Store kana App Store wa download app yao maundu maku makoro mari mega tondu ni urathie ukimenyaga ndereba uri uragukua ni akinyanirie ikiro ciothe riu nake ngwire ni ngwirire gukwa Inoro FM ndi na mbia riu ri mundu wa mbere ri ni umire kuria gwitagwo Kipipiri kundu gwitagwo Kabati netagwo Njora ni broker ya miti Njora tene athiaga atwiria na power so ndukamake uria reko ya thimu yaku *236*2# ikuwa bote andu ni marakena muno ni undu wa ndereti yaku na by the way ndio kana ni iguite ciana ore irahurunjirwo ici irathie grade 10 ni ndaiguire tondu riu ri nimwe nikio njugaga atiriri aramati aitu a maundu kana mibango ya githirikari ri rimwe ni ndigagwo makorwo magiciria atia niguo tondu nitamekaga maundu mareciria hihi maundu macio matikumira utheri-ini yes ugikora mwana wina wanyita point 71 etito cukuru wa day no hena mwana wina 68 kana 69 etito cukuru wa national how did that happen ona 62 ona tigo uguo he process ithiaga na mbere iria meragwo mathie macagure cukuru ni ndiramenya wega muno ringi ni ugikoraga ciana ni ciacagura cukuru imwe ciothe ogo ni ta Alliance no akora acagura ni ciana 10,000 no ikoya ciana 500 so ni ndiramenya ni kuri uguo na hau niho mweke uri andu a thirikari makungagia makahota gukorwo magikorwo me very unfair thiini wa nyamu ino irokire ya mfumo uyu mweru ri he nyamu mareta pathway na pathway ni kugatiriri mwana ni araheo mweke wa gucagura kuria aikwenda kurora yes mwana tene na hihi aciari aria maratuthikiriria ni moy meraga mwana uthome na hinya nigetha wiyethere cukuru kana nigetha ukahota guthie cukuru mwega mwana ucio angithoma na hinya cukuru ucio wa day macukuru macio mothe aciana cirahota guthoma na ikahituka wega ri acoke uke umwite cukuru wa day na ni araigwa kwina mundu weyito ni araigwa tondu information ni irathi ni araigwa kwina mundu acindite we ni ahotete kumucinda na mundu ucio ni aronire cukuru wa national ekuria kiuria kihuthu ona mwana mundu ucio aronire cukuru wa national ni ndiraga in fact nditaru ni Joyce ya naigiri cia iretu irae na 71 gwa 72 yes ciana ici andu aria marakinyitie 71 thiini wa bururi wa Kenya ndina matingikinya 500 yes meaning yati thukuru ta ya Kenya hai ingigayana na ici ngina haria imwana na iretu gutiri mundu utangirathire Kenya hai na 71 acio maraikirio thukuru cia mahuti ne ndeciete oguo nake mundu wina 63 arathie Kenya hai tariu ya guthia ni atiriri heka mweke wa igua kero kawindo agucenjia kawindo ko gagucenjia gakorwo akihingura horo munene muno tondu hau igua mundu ni ahingurirwo ahote gucenjia ri wacho ko kaigua approved ni ici na irita na approve ni ici ri hau ni ho thina ukoragwo komete tondu riu mundu hindi mwana wake ndamenya ge kugia ki koguo na mwana agicagura cukuru ri muciari aingi aria mangihi meno hotiri ni mahota gu prefer cukuru ri kwenda mwana wake athie na gacagacaini ri cia gucenjia ri hau ni ahota kwigwatira cukuru niki thina uria na ruo ria ngoragwo na ruo ri ni mwana uria urahotire kwiyethera cukuru we mwene no na muciari wake ndari no hoti munene na acoka agakuheo mweke ucio we need to be fair even in our system in our academic systems nige tondu riri bururi wothe ugenda kumenya kuri orete ri
rora uria uraramata maundu megie githomo tondu maundu megie githomo ni horo wigie ku enlighten andu ni kuongerera andu ugi nigetha mundu ucio akorwo ena mituki mingi hindi ya mwana ucio aga guthie gucindana na ciana cia rika riake kana hihi level ya githomo giake aremwo ni guthie nationally ni wa mukundereria chances ciake cia gukahurana na muturira wake na njira nene muno makiria tondu the education ya secondary kana hihi what I would call high school education it is a very huge equalizer na njira no tondu riri ugirikia secondary ri no weterere miaka 4 utari waingira university no kaingira university no rikie no weterere miaka 4 utari waingira secondary you can't so in other words agiko hari githomo tutari no gukorwo tugithaka na kiori ka tutari no gukorwo tukiungumania maundu ma muthemba turona ri githomo ya secondary na thirikari ni agire no gukorwo kimenya uguo because mwana ucio ndari na time ya gweterera no mundu ucio angirikia thie kuria university guthii uria guguthiiri mundu no ikareja ona ni we andu ni madifaga at campus yo nayo githoma ni rari kana kuria andu ingi muno madifaga mundu arathi miaka 5 agacoka umuthi uyu ngithii irathi nyingi cia university cio gukora nginya andu a miaka 50 andu a miaka 40 mundu ni athire akiria thina uria riaga agika maundu maria ekaga akiruta wira uria arutaga ni acoka guthoma andu no magacoka kuongerera degree ingi but ni andu igana ona magicoka secondary gutire ona uria wagerie gucoka primary mweta gukimani maroge aigirie Guinness World Book of Records. So we are not supposed to joke with our secondary education. Na mwana wothe uria uhitukite na akanyita marks cia kumutwara national ni wagire ni gukorwa wa mbere kwaja ade makao makima cukuru wadi na hari kaundu nyonaga gatredi nyonaga ukaigwa principal urari mwega muno urari mangu urari kona ni atwara na guku ugithi ni atona kuria kungi andu ni mekore mamenye atiriri there is andu ni mendete na andu agutwo makamenya andu ni mendete hindi iria taru hindi njirigite kurio ni mundu atiriri tondu mundu gwitwo macaria uria uratura kwa TSC ni ari tayari no roka andu matikoragwo makimenya maundu macio ni very important na andu ni mendete na nenda kwirwo uguo mucio andu ni mendete muno rekete ni muno kwiyenda kuti kunini ona andu ni maramenya no urokire gwa TSC na andu ni maramenya no urokire gwa TSC ungithi uroreri wambe uthio Google uria cukuru iria nene icio cia national urore ma principal urore ma principal maria meho nia ni ukumenya andu no meendete koguo hindi ria uraigua wathani ni uramathwo ri kana hihi kura wathani ni urethwo ri kana andu aria hihi murahota gutuma makamuramatire maundu manyu motongoria ri ni mugeciria maundu mangi ta macio mukarora mituki mukarora mituki no mwakirora biari ati tondu mundu ni arahota gubanga raini akahe andu biari my friend kwi maundu maingi muno marugite mundu tugucagurwo tari gwire undu njirigite kwirwo ni mundu atirire hena cukuru ira promote go I'm giving as an example na kuria tarago niguo cukuru ni ira promote go kaigwa cukuru ni aheo kindu gitagwo junior SS hari cukuru ni iraheago gikiro ni irari na kindu threshold C1 na C2 na C3 na C4 yes na threshold ni adita mainago nginya ni ciana ya wina cio nigetho heo JSS hari cukuru wa witu wa imiro JSS na we mo JSS werirwo we haria kahutha werirwo ndukinyitie gikiro at that particular point na njirigite kwirwo ni mundu uria rugamirire ari acio othe mekuria headmaster ucio ni atuikite very frustrated toni araimu no ena ciana riu ciana icio iraboco ithi cukuru ngi wikuraya muno makiria no thina uria wari ho ni ati mageria kwaria na andu megwitwo guku minister of Jogo House ri merirwo atiriri irai mo bunge okay he can solve that problem for you toni kiuria yakwa ni very simple ono ngi njira ciana iria ci haria haitu kahutha ni 20 ri na muno igite katara-ini 25 ri murenda turute ithano ku na tutiri niguo kihoto gia ciana ici citu kivauri murenda guciuma niki ati tondu tutirare na ithano ati irige ng'ongo ithatu nigetha ithigere githomo it is impossible aria marathomera rungu wa muthi turukana murarega kumera uguo niki atiriri andu itu na andu angiriva caria ya andu mena mituki na andu maranyita maundu maya tondu utongoria ri ni cabi niguo hindi ya wanengerwo caviri caviri ikoragwo ikihingura kundu kuingi muno makiria to bunge na mukawa wa bunge wa kunywa cai na mandathi abana it actually opens thousands of other doors for your people na nginya kwaragia na kuroga handu mukoyo ha harathi atia kada cingenagia muno cia kuria githi hari hindi ndimenya niki thirikari no ingira uguo mahitanitie na mutumia uria ukoragwo arugamirire mathabu kuria ni urathikana tagonya kango reke ngwire riria andu merekeirie kiara mutumia ucio uguo kada icio ciariganirwo nginya ni iri ciama makiriganirwo nginya gwi kundu mabicanaga makiamba magioka othe hamwe aseneta uria wonaga wa Kisii na aria angi makiuga wahutia uyu ni ithu wahutia na ndukagerie kumuorota you know why
nĩ tondũ kũrĩ ũndũ ũrĩ batarania kuma kaunti ciao waku kwa mathabu na matua kwaria makaria gĩgĩthi na nĩkĩ ndonire rĩgathia njia kũmomorwo rĩu ũcio nĩguo rĩu ũthĩna witũ mũnene mũno niĩ ndĩmwĩraga no gĩkorwo mwendete atĩa rĩ hau nĩho twahĩtĩirie na hau nĩ tuorire mũndũ wakwa ndigũkũhenia nĩguo na tũtiorie nĩ ũndũ wa kĩndũ kĩngĩ wega wake na ũru wake nĩ sawa o ũrĩa hana no ũririkane nĩwe mwarĩ nake no rĩrĩa atuire kũmomorwo ũririkane mũndũ ũrĩa werirwo ambe arute mathirebu na arĩa merirwo marute mabati nĩ andũ aitũ nĩo merirwo no mwambĩrĩire ona kũrĩa gwacainagwo gwatuĩkire no mbambire gũcaina that was not wisdom hau hatiarĩ na wisdom na hau nĩho twahĩtĩirie tondũ nĩndakwĩra andũ nĩmendete na tũtikwaria maũndũ macio atĩ tũkiumũkanagia mũno tũkuga bũrũri ũyũ rĩ nĩ mũthaka na nĩ mwega na nĩ tũwenda no andũ nĩmende tahutia BBI rĩ nĩwe nĩagire na mbara na nditimũrano nyingĩ na ĩgĩtuĩka nĩ kũgwa no ũririkane nĩ yarĩ na kanyamũ kamwe yahutithĩtio harĩa getagwo one man one vote one shilling ũndũ ũrĩa wĩho nĩ atĩrĩrĩ as we stand today kĩndũ gĩtagwo revenue allocation kana hihi CRI ndũĩ ona kwanja nĩ kũrĩ commission twĩtaga commission of revenue allocation yes ũngĩrora ũrĩa thaa ici ĩrikomendeetwo kana ĩrikomendeetwo ũrĩa ĩragaya rĩ ĩrikomendeetwo atĩa kana hihi hana atĩa population itũ rĩ ĩkoragwo ĩgĩcontribute 42% namba ya andũ namba ya andũ rĩ contributaga only 42% no ũngĩrora he nyamũ ĩtagwo equal share hena nyamũ ĩtagwo equitable share makĩgeria kũiganania rĩ it is 22%. yes so ciatu koyanio ciothe rĩ igana 22% yacio rĩ nĩyo ĩra represent to equity nĩyo ĩra represent equity no nĩ harĩ gĩkĩro kĩngĩ makonsider gĩtagwo geographical size kana mũigana wariĩ kana ũrĩa ng'ũndũ cianyu cigana ĩyo nayo ĩkoragwo ĩkĩoya only 9%. yes na warora kĩndũ gĩtagwo population index kana hihi poverty index it is 14%. 14% na nĩ tũrĩ nyamũ ĩtagwo income distance index income ya andũ acio ĩkoragwo na 13%. na ngĩkwĩra rĩu harĩa counties cia Mount Kenya ciagĩire mbeca harĩa hatũmire ikorwo cikĩnyita mbeca nini mũno nĩ haha ũigua hetagwo geographical ina 9%, hena nyamũ ĩtagwo poverty index na hena nyamũ ĩtagwo income distance. Tondũ ngũria atĩrĩrĩ central province rĩ Taboshoke Central Province yaiganaga atĩa in terms of distribution ya geographical size yayo ukĩmĩringithania na Eastern, Northeastern, Rift Valley na arĩa angĩ yaiganaga atĩa ona itakũringithania na icio rĩ turuka nayo yenyewe rĩ nene gũkĩra Rift Valley yothe nene gũkĩra Central Province yothe turukana as a county na nĩngwenda ũririkane ũndũ ũngĩ turukana county nĩ ũndũ wa nyamũ ici cia poverty index na geographical area na nyamũ ici ciĩtwo income distance rĩ nĩ ũramenya turukana receivaga nearly 20 billion shillings every year billion 20 Nyandarua county kũrĩa nyumĩte mareceivaga billion 6.7 ũguo nĩ kũmaanisha turukana ĩranengerwo mbeca hakuhĩ maita matatũ ma mũndũ gwĩtwo Nyandarua county nĩ ũndũ wa parameters iria ciatũmĩragwo nĩguo nĩ ũndũ wa parameters iria ciatũmĩragwo no rĩu rĩ harĩ ũndũ ũngĩ we are also a bit disadvantaged tondũ counties citũ rĩ cigwĩtwo Mount Kenya rĩ na nĩ ngũmera ũmũthĩ rĩ hĩndĩ ya kũrataranwo census rĩ othe mataragĩrwo Nairobi othe mataragĩrwo Ruiru na kũrĩa kũngĩ tondũ Nyandarua ngĩtuĩria othe mũndũ arĩkia gũthoma cukuru no nginya athame na nĩkĩ gĩtũmaga moke tondũ we are very close to Nairobi twatĩrĩire hau nĩguo so ũgakora population nyingĩ rĩ itũ rĩ ĩtaragĩrwo towns-inĩ ĩgatarĩrwo Naikuru tondũ tarĩu Naikuru andũ gwitũ nĩ mathiaga mũno rĩu rĩ that's another slight disadvantage we have ta kũrĩa gwitũ Nyandarua atĩ nginya thĩinĩ wa constituency iria cia highlightĩtwo 26 iria ciagĩrĩire nĩ gwĩkwo delimitation iria ciagĩrĩire nĩ kũninwo nĩ kũnyihio kana kũninwo kweherio iria ciagĩrĩire nĩ kweherio rĩ tarora iria ciarĩ gwitũ ĩmwe yarĩ Ndaragwa Mũkũrũ-inĩ iho Tetũ iho ona Kangema na Mathioya hena ngĩ cia hau cia kuma Mũrang'a ciagĩrĩire nĩ kũninwo with only one particular reason itagwo population how are we addressing that no ĩyo rĩ nĩ census ya 2009 nĩguo rĩrĩa yokire tondũ ciagĩrĩire nĩ kũ-review the boundaries review yagĩrĩire nĩ gwĩkwo na population ya 2019 ĩgĩcokia kĩgĩa na cira igoti-inĩ hena county cia thiri igĩkaria population ciĩtagwo Wajir na Northeastern na cia Northeastern na ciĩtagwo hena county yetagwo Wajir hena county ĩngĩ yetagwo Mandera na Mandera na kĩ ciarĩ 3 counties na igoti rĩgĩathana atĩrĩrĩ population iyo ĩthiĩ cokerwo
na igacokerwo ri 2026 mwaka uri turaingira yeri twekoro icokeretwo by February no ri uri ugitara population iyo ri ugutara ya 2019 kana ugutara ya 2026 ni kugutagita na population increase. That was a confusion. Neguo. Yeah, ni confusion ine muno. Yes. Tondũ uri mugithimu ma consider population yao ĩrĩa mũkwanjia kũmahe mbeca nayo ri ni ya 2019 kana ya 2026 na population ĩrĩa ĩrahe county iria ingĩ ciothe mbeca ni ya 2019. That is a confusion. You have already rocked the boat. Yes. No nĩgetha rĩu twĩke atĩ hau ri. That means boundaries review ĩno nginya ratũma gũtuĩke atĩ gĩthurano gĩtigekwo ri can only be done in 2029. Na ikanirio Kenya bũrũri wothe. Na ikanirio yothe. No, it can only be done after 2029 population. Yes. Anyway, any other way ya kugeria gwika boundary review twina court cases zire ona geria kunina constitution cione mwe thaici no macoke igoti-inĩ na igoti mahe. There is a confusion around that particular area. No, the BBI was a very good way. Totaru ni arikana ginya ni arikomendaga mbeca ici ciongererwo kuma 15% ino icoke nyinga igikenye 35%. Icio ni mbeca iria irathie county. Ba hau hena handu ingienda gukuonia andu a Mount Kenya kidogo. Tondu ndeto ino no irikinya handu ihinge ri mukorwo mwihariirie na mwihamite na governors maramenya fata wa mbeca na moi kuonjorithia bia kana guciarithia ciringi na ingi tona mugikareherwo 35% kuma 15% mwanjirie kunengerwo bilioni 18 bilioni 16 kuma na general government mugigakorwo muramati wa mbeca cianyu mundu uria mwihokeire mbeca kuma county assembly guthie nginya kindu gitagwo executive ya county ndoi na ndai na idea yoria mbeca icio cingigithio wega na cigie na kindu gitagwo value for money guthie kundu mugathie ni wega muno cihandite wega thaa 2:33 twina ikua bote mundu uyi kumurika bururi witu na njira njega muno tugicokereria ni tukumurika undu ati hari runyanjara rwitagwo Amboseli. Runyanjara ruru rwa Amboseli ni ruranengerirwo andu akuria mwena wa Kajiado. Runyanjara naruo rwa Masai Mara ni ruranengerirwo kana ni ruturite na andu akuria gwitagwo Narok. Ituria atiriri indo iria tugethaga nacio na guku mwena wa Mount Kenya ri indo ta mairi ta maria maumaga Murang'a na Nyandarua ri na muhi kuri undu mangiuka ringi makorwo hari kanyamu kangigicoka naku nigetha county icio ngoni igugiteithika nacio iteithike na kiria Ngai agiciheire tondu andu akuria kungi nao ri ni matuika ni maneo icio na no wega yaya nao ri amwena uyu ungi ha ukorwo agithia atia nituko tukimurika ndeto iyo no ndio na muhia wa maina ni hariirie nigetha akorwo agituthomera mohoro na njira nguhi no ni wega ngumenyithia ati ndina ciringi 100,000 no gitagati-ini kiu no gukorwo na ciringi 300,000 riu kuoya thimu yaku hinye *236*2# *236*2# kuma hau riu we urumirire mitaratara muthenya wahota gukorwo uri waku mohoro-ini maitu ithari kihanda. Right, na hamwe na mohoro maria turaguthagathagira itha-ini riri ni ati ajumbe amwe bunge-ini ya kuria mwena wa Kirinyaga gutetera itua riao ria gucenjia bao na kuma mwaho wa mung'ethaniro makiingira thirikari-ini. Ciama njerũ cia kĩũteti kwambĩrĩria kwĩyumĩria kũrĩa gĩtaro-inĩ gĩa kĩrĩma mwerekera-inĩ wa ithurano nene iria itigarĩtie mwaka na nuthu rĩu na Kenya no marathiĩ na mbere kũrio mahĩmbĩrie rĩtana rĩa gũtuithanagia macira nja ya igoti. Amũkĩra mohoro maya hamwe na mangĩ maingĩ thutha wa ndagĩka 25 o gũkũ mũciĩ wa Ũtugi na Otana. Macio na mangĩ maingĩ nĩ mũtugo gũtambũrũkĩria ithari handa. Good morning, ari thaa mwena thaa 3:36 ni thaa 2:36 wi mwena uriku kugutira makania andu magwitaga atia gutira makania no mitambo-ini Inooro FM toguo ndakumenyithia maundu maku mahota gukorwo makiagira *236*2# nigetha tukorwo tukimurika ndeto ino ikua bote county ya Narok na county ya Kajiado ni iteithikite. In fact na ndiraiguire governor wa county ya Kajiado akiuga riu toguo ra twiciririe uratu ne Amboseli
na ithuĩ nĩ tũgũgwĩciria, nĩ tũrona nĩ ũratwĩciria wega. Kaunti citũ harĩ o kaũndũ ingĩgetha kuma ũhoro-inĩ ũcio? Kenya menjuge atĩrĩrĩ, bũrũri ũyũ rĩ kana kĩrĩma rĩ, ndimenyaga kana hihi andũ arĩa makoragwo kũrĩa gwitũ matũũra-inĩ nĩ makoragwo makĩrũmĩrĩra na njĩra nene mũno hihi na makoragwo magĩthomithia maũndũ marĩa marona marekĩka kana hihi marekĩka kũndũ kũrĩa kũngĩ, ndimenya makoragwo magĩthomithia na njĩra ĩrĩkũ nĩguo mũno hihi ona njuge ona atongoria itũ hihi ndimenyaga makoragwo magĩka atĩa. Kĩndũ gĩtagwo natural resources rĩ, natural resources nĩ kĩndũ kĩmwe hihi potential yakĩo ĩtakoretwo ĩgĩtapwo na njĩra nene mũno makĩria, na hihi mũndũ gwĩtwo Narok actually before Kajiado just came the other day, acio nĩ hĩndĩ maranengerirwo. In fact impact ya kũnengerwo Amboseli gũkorwo ĩkĩoneka hihi thĩinĩ wa kĩgĩna kĩao kĩrĩa twĩtaga own source revenue hihi kĩa mwaka ũyũ tũrorete, no mũndũ gwĩtwo Narok nĩ ũndũ gũkorwo nĩ mahotete kũnengerwo Masai Mara ũcio. That's a perfect example. Narok mashutĩte kuma 2022-2023 marĩ na own source revenue ya 3 billion 3.06 billion. Yes. Magĩcoka hihi gũgĩũka mwaka wa 2023-2024 matagetaga kuoya around 5.3 billion shillings. Mbeca ici nyingĩ, about 75% of that money nĩ cia kuma nyanjara icio. Na ũririkane these are also nĩ nyamũ cia kĩbũrũri. Nĩguo. Ũguo nĩ kũmaanisha atĩrĩrĩ Mũcwe. Yes. Andũ acio nĩ marahota kuona ciringi bilioni 3 bilioni 4 bilioni 5 extra hĩndĩ ĩrĩa twĩ na nyamũ ĩtagwo kũrĩa gwitũ Nyandarua kaunti tũrarogota milioni 300 milioni 400. Andũ acio mena bilioni cia oingĩ 4-5 magĩrĩire nĩ gũkorwo menacio allocate in terms of their development, allocate thĩinĩ wa maũndũ mao megiĩ development, gwaka thibitarĩ, gwaka macukuru, gwaka barabara, gwaka maũndũ marĩa mangĩ. So mũtirĩ ndĩmũkona na mũndũ ũcio, no acoka gũkũ gwitũ rĩ nĩ tũrĩ na rũnyanjara rwa Aberdare ũkoragwo hihi rwĩ na kaunti ya Nyĩrĩ na kaunti ya mũndũ gwĩtwo Nyandarua, tondũ rĩu ũngĩgĩthiĩ kũrĩa gwitũ Chamatarĩ nĩ ũkũhota kwambata kĩrĩma, ũngĩthiĩ gũkũ gwitũ Jabi-inĩ rĩ nĩ ũkũhota kwambata kĩrĩma. We have so many other areas you can access those particular park. Nyandarua kuma Ndaragwa all the way nginya Kĩnangobu yothe Kĩbĩbĩri, mũndũ ũtahutĩtie rũnyanjara rũu no mũndũ ũtagwo Njoroge na Okarau, no Kĩbĩbĩri Kĩnangobu na Ndaragwa mabũndĩte rũnyanjara rũu rwĩtagwo Aberdare. No ngĩrora rĩ kĩndũ kĩrĩa kĩnene mũno ndĩkĩadvertisetwo na ndĩrĩ na muonere kana hihi ageni arĩa metagwo tourist arĩa mokaga rĩ matikĩrĩ aingĩ ta ũrĩa maragĩthiĩ Masai Mara kũrĩa kwĩna 7th wonder of the world kana hihi andũ arĩa magĩthiaga Amboseli, tondũ icio nĩ nyanjara cikĩũĩkaine thĩ yothe no horo wĩgiĩ gũkĩona nyamũ na maũndũ marĩa mangĩ. No twĩna kĩndũ nyanjara icio itarĩ gĩkũndũ gũkũ gwitũ gĩtagwo maĩ, na nĩ ũgũkoretwo wagweta kaũndũ kau. Maĩ macio maimaga kũrĩa Cecumwana kũrĩa kũngĩ rĩ, na marĩa mangĩ maimaga Makonoiki maimaga magathiĩ Baringo rĩ, maĩ macio mathiaga kũnyuo kũndũ kũngĩ. Wa mbere kĩndũ kĩa mbere nĩ atĩ andũ arĩa kũrĩa maĩ macio maimĩte andũ acio matirĩ na maĩ ma mĩberethi ona matirĩ maheo maĩ. Na wa kerĩ maĩ macio moka gũkũ rĩ, ũngĩrora revenues cia Nairobi Water rĩ nĩ mbeca cigana? Billions and billions of money kwendia maĩ marĩa matahĩtie Murang'a na marĩa matahĩtie Nyandarua marĩhaga mbeca cigana? Matirĩhaga ona ndururu. He nyamũ twĩtaga Mining Act. Mining Act yathondekirwo nĩ ũndũ wa minerals iria iroima kuma kũrĩa communities cirecaidĩte. Yes. Mining Act yoigaga atĩrĩrĩ kana ĩrecommendete atĩrĩrĩ 70% ya revenues iria iroima kũndũ kũu ikanengerwo national government, 20% ikanengerwo county government na 10% ikanengerwo kĩndũ gĩtagwo host community. No hĩndĩ ĩrĩa wa hand over rũnyanjara ruothe mwena ũrĩa rĩ gũtirĩ kĩndũ national government ĩrona nĩ wa forfeit nĩ kuga national government nĩ ya forfeit 70% yayo yothe nĩ yaneana. Na ũngĩririkana rĩ that is a sharing formula ĩrĩa ĩkoretwo ĩkĩ-expect gũkorwo ĩgĩthiĩ na mbere kũrĩa Turkana rĩrĩa megũkorwo makĩ-export maguta mao. Nĩ ũraiguire mũndũ gwĩtwo government spokesman nĩ acokirio ũguo nĩ ũndũ wa gold ĩrĩa ĩrarĩ kũrĩa Kakamega. Mining Act ĩno ĩrarega kuongererwo maĩ nĩ kĩrĩa ithuĩ tũtirĩ na kĩndũ kĩngĩ, tũtirĩ na ngurudi, tũtirĩ na maguta, ithuĩ twĩna maĩ tondũ tũriganĩtie na irĩma iria iraruta maĩ. Macio nĩmo maũndũ marĩa tũgũkorwo tũgĩthiĩ na mbere na kũramata thirikari iria igũkorwo ikĩhokerwo kumanagia na gũthiĩ na mbere. We are going to review, to reprieve those things. Yes. Tuge o andũ mongerere kĩrĩa gĩkwao. Okorwo kwanyu kwĩ maĩ ongerera yaha. Okorwo kwanyu kwĩna coltan ongerera yaha. Okorwo kwanyu kwĩna mahiga marĩa mathĩagwo thimiti ongerera yaha. Nigetha o mũndũ wothe ũrahota kwenja kĩndũ kĩu gĩkũrĩa rĩ magakorwo makĩhota gũtiga kĩgĩna kũrĩa. Kĩgĩna kĩu nakĩo rĩ mũndũ ũrĩa watigirwo rĩ nĩ mũndũ ũrahota gũkĩramata akahota gũkinyanĩria motungata, especially indo iria andũ matarĩ na indo iria mũndũ atangĩhota kwĩkĩra. No aririkane twaragia nawe haha ngakwĩra atĩrĩrĩ ũririkane gũtirĩ mũndũ ũngĩhota gwaka thibitarĩ yake ona itonga iria nene mũno wanona gũtirĩ mũndũ ũrĩ waka cukuru yake. Nĩguo
ona andå arä othe wanona må ndå ona må ndå akä barabara å keragwo atä barabara ä rä a nä ya mwarimå niwe wagĩrĩirwo nĩ kå mä gerage wika hakuna kana thondekire thukuru ĩno athomagĩre kana thondekire thukuru ĩno athomagĩre wika gũtirĩ kĩndũ ta kiu. So those are facilities tũracibatara thĩinĩ wa mũtũrĩre and can only be constructed from a pool of resources iria twĩkĩrĩte handũ hamwe gĩkabũ kĩmwe kũhĩtũkĩra igoti kũhĩtũkĩra income ta icio tũraigua. Nikio county ciothe ciagire nĩ gũkorwo ikirora atiriri tukuongerera revenues citũ na njĩra ĩrĩkũ. Revenue itũ tũkũmĩongerera atĩa? Ũngĩrora mũndũ gwitũ Murang'a county haha marahotire gũkorwo makiruta own source revenue yao kuma milioni 400 thaa ici me 1.2 billion marorete 1.5 billion. Mbeca icio irĩmire kũ? Where did this money come from? Gwĩcia nĩ ũrũgamĩrĩri mwega. Yes. It is called efficiency. Nĩ kũrehe efficiency. Tondũ nĩ gũkorwo na porous na njĩra nyingĩ mũno cia thirikari gũte revenues ciayo. Mũndũ akarehe efficiency. Ũgakorwo mbeca iria irora rĩu nĩ ti nyingĩ. Ona thĩinĩ wa kũramata maĩ rĩ he nyamũ twĩtaga non-water revenue, non-revenue water. Non-revenue water nĩ kuuga maĩ macio nĩ ũmatahirie no matinakinyĩra mũgũri. Nĩ marĩa maiyĩtwo gũkũ gatagatĩ-inĩ mangĩ mĩberethi ĩgĩtũrĩkaga. Na ũngĩrora the most efficient water companies nĩ arĩa manyihagia ĩyo na arĩa monaga mbeca. Makamĩkaga sure maĩ marĩa mothe tũrathiĩ kuoya kũrĩa intakes maĩ macio mothe no nginya marĩkinyĩra mũndũ customer witũ kana marĩa marekererio gĩcunjĩ kĩega biũ. Nĩ tũgũte maĩ gũkũ gatagatĩ-inĩ tũgũteo nĩ 5%. Kũrĩ kambuni cia maĩ ciĩna na revenue water cia 60% 70%. Ũngĩrora ripoti cia Warma nĩguo ukaona mũndũ ũcio maĩ marĩa mothe mategete marĩa mahotaga co-actualize into revenue is only 40%. Kambuni ta icio irarana na inefficiency ya igũrũ mũno. So when you bring efficiency in government, when you bring efficiency in running public affairs, hĩndĩ ĩyo nĩ wanjagĩrĩria kuona nĩ waima milioni 400 no wathi 1.2 1.5 billion. Ũririkane icio nĩ mũndũ wahota kuona ciringi milioni 600 milioni 800 wĩgĩkũnengera mũrigo wa milioni 800 no ũkue. It's a lot of money. But in terms of value, tungihota gucihe the real value. Nyamũ njĩra ngwĩraga kaingĩ haha ĩtagwo value for money. Atĩ ndĩna ngumanio ĩgĩtũmĩka. Tungihota kũhe mbeca icio value for money tũkwanjĩrĩria kuona maũndũ ta maya tũronire na mũndũ ũgwĩtwo Kĩharũ. Na ngũragia kĩũria very simple. Nĩ andũ igana wĩ mararũgama mũmbunge Kĩharũ? By the way ndigwĩte. Why are they not vying? Mararĩ kũrũgama nĩkĩ? Nĩ ũndũ wa efficiency. They are afraid. Yes. They are afraid. Anoyo makarũgama mwanake ũcio athama hau. Ino wamenyo na hĩndĩ ĩyo ĩngĩ we ndekire campaign. Agũgĩka yake ona thaa ici ndegwĩka. Ona ndarutire post. You only need to serve your people. Tiga gũcoka ndũkanerwo ndũkanenio nĩ mũndũ atĩ no nginya atĩ gũkũ tũticagũra andũ maita merĩ. Nĩ tondũ mũcagũraga andũ matangĩruta wĩra. Andũ gũtarĩ kĩndũ maranyita. Hĩndĩ ĩyo mũigua mũtĩ mũndũ mũcagũraga merĩ. In fact your choices are very bad. Mwagĩrĩire nĩ nginya nĩ kũmaka. Agĩkorwo andũ angĩ marahota gũikara ũguo no na arĩa angĩ maraikara na twĩ Kenya ĩmwe. Ati hena wori imwe muciari ehereirio completely ni undu wa efficiency ya mundu uria acagurire. Nikio rona nginya andu angi aria Kĩharũ kũrĩ andu aingi muno na atongu na membia nyingi muno no matirenda guthi guteanga mbeca utone maramenya andu mekumuria watwira we urenda gwika ate ukarigwo nginya ukuga ate umuthi manifesto ri ungithi kundu kuria gutarutagwo wira ri ni ukuihuria manifesto page 5 no ukithi kundu efficiency everywhere ukwandika manifesto iriku. Which manifesto are you going to write? Niguo mundu ucio arutite wira WIP nyamũ twĩtaga work in progress yake ĩihũrĩtie page 10 gũtirĩ mũndũ tarona harĩa moimĩte harĩa marorete. Why are they changing him? Matingĩmũcenjia. By the way gũthiĩ ũthiũrũrũke ũte mbeca marie wĩrwo nĩ wĩra warugĩra ũcoke ugĩrwo kwa hĩri wĩrwo rĩrĩa koima nĩwe tũgeta. Nĩ wega mũno na no tũrathiĩ na mbere wega ikua mbũtĩ nĩ harĩ kĩgĩna kĩratuĩka nĩ kĩrathondekwo nĩ thirikari. Kĩgĩna gĩkĩ nĩ kĩa kũmũrĩka kana nĩ kwendio indo irendio cia thirikari. The sovereign fund. Yes. Ndeto ĩno ũramĩrora ũkamĩona atĩa ũkĩringithania mũndũ gwĩtwo mũmbunge ũcio wa Kĩharũ Ndĩndĩ Nyoro nĩ erĩgĩte kuga nĩ gwethwo andũ angĩ nĩ gũtige gũtuĩka no aya mangĩgũra shares ya Safaricom. Wa mbere nĩ ngwenda gũkwĩra atĩrĩrĩ ũtonga wa thirikari rĩ kana indo cia thirikari rĩ ũhoro wa Safaricom thĩna waguo nĩ ũmwe. Co-actualize value ya shares ciaku cia Safaricom thaa ici nĩ ũndũ wa development rĩ. It is a good idea. Hau hatirĩ na thĩna nĩ idea njega. But reke nyambe ngũrie kaũndũ kamwe mũcwe. Are you sure nĩ kũgĩa na kĩndũ gĩtagwo mbeca icio nĩ gũtũmĩka ũrĩa ciagĩrĩire kũringana na president ĩrĩa tũcetete rĩ ka kũringana na mũhiano ũrĩa tũkoretwo tũkĩonania ũrĩa tũratũmĩra mbeca cia thirikari rĩ birioni icio mũrenda 200 rĩ wĩna ma nĩ tũkuona value yacio to the fullest.
so ti kuona mbeca kwina thina ni mundu uri urehokerwo gucitumira twina thina nake agikorwo iria ingi wonete ni uteteri ingi kugumio ikorari ici cia Safaricom urenda kuoya tha ici ri ni twina ma ni tukuona the full value wa keri hindi ria wenda kwendia kindu gia thirikari ri na muthenya uria wanire ria mbere ni wenda gukiendia woka na muguri wake ri mwane gucitire kuna muguri ucio waregire kumihingura niki nigetha mahuhanie haria moige ngugura na ciringi 35 ehe ni ngugura na 37 ni ngugura na 40 turugutire mundu toy Safaricom is a going concern ni kambuni ona ginya miaka ingi 10 tura expect ni gukorwo githondeka faida koguo aigithia ria mangenda kuigithia Safaricom ri ni ingi muno wacokeria Vodacom mucianike mwane guciitire ku icio ni ciuria turoria at what point did you negotiate it is value for money, you know. Secondly, not value for money, it is the intent for our money, the intent why ni guka gutumira mbeca icio ri yes turakwira tutirakwihokera mbeca icio nigo turakwira tiga kwendia tutirakwihokera tutieteketie ati ndukungumia mbeca icio na wogumia mbeca icio tutinona value au ne gwada kunyithania so we will lose the value kwa na kama tu transfer tondu tamerithite ndatiga kuhanda ona gikoni ikendi ugoka ciendio ni mundu ungi kire ndigani atiriri yes bilioni 200 umuthi kire cikihota gukuhe in terms of infrastructure ti undu mwe na bilioni 200 in 10 years to come infrastructure iri okona hindi yo ri it is less ni undu wa kindu gitawo inflations na maundu maria mangi muturire no ikara ogicenjagia koguo korwo ni turaina efficiency thini wa thirikari ino ri na gukorwo tutena maundu megie corruption thini wa thirikari ino ri it would have been the best time ku actualize value ya Safaricom nigetha tuikie mbeca icio thini wa infrastructure taro horo wa sovereign fund wa sovereign fund eno ne biru jo no mareke tukia tondu mena numbers no irokire after privatization. So we have a privatization bill ila siasa iniro hindi ria muthe athire muthenya ucio siasa iniro angatha cigana cio tuko riu raici na kuo tukinyete handu hetagwo sovereign fund bill. Sovereign fund kugatiri indo icio ciothe cia thirikari tukwendia ri hau no hoto gwikira mbeca turoiga atiriri ni hau kuni ko tura intend kurizira 5 trillion cia gwaka nacio ngacoka oro haria when wiciritie thirikari ni hotete kuona corruption ona die daigua by the way ndono ugetiara niro makiari horo cio so mekira trillion citu ithano haria kandori megucitumira atia. Secondly, you know, he maundu mekagwo na andu matindigwiciria ni mabuataga makarora maundu marathia atia mutaratara privatization yambire kuhitukio niki nigetha tuhote kwendia indo icio riu twathoreka kuria mbeca icio iguthi ni wambire uratunia na muhiano ati ni uyu no kwenderia koguo indo icio ciothe cia thirikari irenda kwendio ri ikwenderio. Let me give an example with Kenya Pipeline. Kenya Pipeline niguo muberethi uria turehagira maguta kuma Mombasa ukahura maguta maitu ukarehe guku Nairobi ukahura ugatwara Nakuru ukahura ugatwara Eldoret na riu ni gutwara Githumo niguo muberethi ucio ri hena cost ira KPC ikiraga ciringi 4 ciringi 3 they keep on varying mbeca iria mekiraga cia cost thini wa cost ya breakdown ya magutari Kenya Pipeline hari mbeca iria ikiraga ya thukuma faida ri to ni thukumaga ri no mbeca cia thirikari. It is another revenue of the government. Am I right? Niguo. So mbeca icio ikoragwo igithina mbere na gukuria maundu ma githirikari hindi ya wendia mutambo ucio wa wenderia mucio mena mundu gwitwo Gordon ri miaka 10 ingigathira macoke moige maririhagia ciringi 30 kuhurira maguta mutambo-ini wao ri mukamahirako. It's a private company. No mekire mbeca iria ciothe mekwenda na mutambo ni wao na ni manengera ihii ciao ici na cio igari ni hindi irenda guthukuma iyo itago monopoly. That is monopolizing Kenya. Na orameno monopolize kindu kirabatarania ni mundu wothe maguta ti kindu ngithaka nakio wa monopolize maguta arafu mundu uri ugacoka oye kuri ciringi 20 ri ciringi 30 ri tukarihaga ciringi 20 iguru wa thogora wa maguta ni undu wa mundu umwe na tungikoiga tutikumuri hari na niwe mwene storage ya maguta yothe ri hekitu ta hospitality ungirehe maguta na meri ri meri ndirugamaga hau nginya riria gathira niguo ne ko offroad daga mundu uri kugura facilities ya KPC kugura nginya facilities ya gitago cia storage kana cia hospitality uguo ni kumaanisha meri yarehe maguta no nginya offroad gwake mupende musipende mutingibanga rori Mombasa ati ciothe te meri ikire meri-ini itikent irugamaga haria jeti-ini ika-offroadera matangini at one point or the other tupende tusipende no nginya hari korwo hena mundu ucio uretwo kambuni iyo yenderio njeru no nginya hari gura kambuni iyo yagurwo njeru ni private na ni to private. There are some national treasures kana national investments utagire ni kwari horo wa go privatize tondu no imanagirwo githirikari
toro thirikari no decide ginya gwika kindu twitaga riri hari hindi thirikari ukagekera subsidy kindu-ini ati ona kingigia goro no njikire subsidy haha nigetha mundu wa kaida akiafford uria ona Uhuru agika subsidy ya maguta ecira ni meguthii iguru muno akoya mbeca cia thirikari no ni ngwiraga na mbeca icio moya cia thirikari ri no igoti maguta macio uragura ciringi 184 igoti ni makiria igana igoti rio rika so you are only forgoing your taxes. So maundu maria urona marekwo ri sovereign fund ino ri igucoka yendieki ni turari na ngoro ndikuria kundu gwetagwo Kakamega niguo nararehe gacagaca ona riu ti thiru no ni ya thirikari iyo igicoke privatize tondu riu ni twitikiritie go privatize yes ejagwo ni company ya America ni mutasema nini na ni matonengerie bilioni cigana na tugikira sovereign fund ini mabũrũri maria mahotete ku manage kindu gitagwo sovereign fund na magakuria utonga wao na njira nene muno efficiency yao ikoragwo iguru uru muno corruption gutikoragwo ona gaturumo no gukwire iguru guku tutiri na efficiency we have a lot of inefficiencies in government you know that do I have to tell you you know ona muthikiria wothe uri wathikiria nio thirikari ni very inefficient kahua ga thirikari kaguragwo 500 nawe wathi kugura kahua kau kagura 140 la thirikari gakinyire 500 ate corruption you know the level of corruption we are talking about in this country. That is why we are saying tutirehoka ati kigina giki it's a you know ndirakwire munenyoge we have brilliant ideas yes fantastic ideas turageria kuboru no to aboru igikinya guku ri ecenjetie form kiria end state igakorwo ri ihana ya Kenya kuria twa miboru kiria ya savaga ndege savu guku because of our culture niguo twina culture njuru tugiamba to address culture to address mitugori to address governance I can tell you most of those policies thirikari ra propose yo muthiri can be replicated in the next government na irute wira mwega muno by the way na icenjie bũrũri na njĩra nene muno but you know you have to address the root cause no wega wambe address kihumo yes gĩa thĩna na kihumo gĩa thĩna ũrĩa mũnene muno nĩgetha ngũhingĩre ndereti ĩyo ri it is how we erect our people hau neho nderenda tuke by the way hau neho nderenda tuke atongoria ni mituge na gwa muingi ni njoho twake nyumba mwamena na mwamenithania muingi na mwendana ni mwaiguithania muingi twake Kenya ciana itura ciaracio ni mutu inie nguganie ni gutema muthungu thekaga cong'eke ngwire igagwitwa kimenyi kuria riangi muthungu ni athire na ndagacoka endori ongi barengi uka Kenya twarua ithuothe Ngai akiumba bũrũri ũyũ ombeire mũthuri na mũtumia ithuothe tũrĩ ciana cia nyina ũmwe rĩrĩa ũgũthiĩ no tũkũwĩhũgũre wone Ngai ũcio akuorotete na karaka mũira ũthamaki wa gũkũ thĩ ndĩmwĩrĩte kaingĩ ti wa gũtũra na nduoyagĩrwo njũgũ makengwĩre umaga kũrĩ Ngai ũcio rĩ muoyo menyerera ukirwara mangunduka na ngwatie na nimamenyerera ukirwara magunduka na ngwatie ni wega muno mwarimu Jago ni urikagira Kandara urauga Bote is very clear in his explanation riu nyambe njũrie atiriri bwana Ikuwa Bote ni kwari atongoria ta Mecuki ni kwari atongoria ta Saitoti ni kwari atongoria ta Mathakaro rĩrĩa arĩ mũmbunge ũngĩrora mwena wa Kĩharũ mũmbunge wa mbere kuo etagwo Dr. Julius Gikonyo Kiano ucio niwe mundu wa mbere muiru kugia PhD thĩinĩ wa Kenya kuri mwaka wa 1956 kuria Stanford University America ucoke urore ni mathurire mundu wa mwanya muno wetagwo Matiba ni marathurite Kang'ata riu ni Kĩharũ na riu menda Ndĩndĩ Nyoro atongoria a ngathĩ teno ri tungika atia tumathure kana
ndui hari mundu wiragwo ati uyu ni witu arugite mandathi guku tukimuonaga riu nona ni ararugire thambutha riu uyu niwe tuguthura ni witu tungika atia tondu mundu uria tukimutuma kuria hari cirathi gucira undu wa mbere ngukwira ni atiriri kindu twitaga culture na ni ndagika igiri tu tondu nicio tigari muhia tuthomere mohoro kindu twitaga culture kana mutugo ungika undu muru maita maingiri uthiaga ukamenyera gwika undu ucio konaga tari guo kwagiriire no ni gwika weka undu muru wa repetitively tumitaga repetitively in health and safety management tugaga atiriri if you form a repetitive bad habit ugucoka wikore niguo wikaga na ni justify te gwika uguo niguo kwagiriire unokarigwo kana ni uru riu we sawa we are okay andu amwe macagurire atongoria oru miaka na ringi umuthi ungithie kuria kurugama giti wira gwatiri twagucagura ABCD twaguca ararifa tu uria acakoretwo agicagura mekaga no rionaga koguo ni amenyerire kuona kwaga kuheo utungata kwaga kuona andu ahekweku kwaga kuona mundu urama uminite business tugucenjia tugwiko kwaga gwika mundu teka public participation ndamakaga mundu tekaga because at the environment of politics andu aya makoro makienda guthie siasa-ini matiendaga gucenjia magenda guikare oro uguo no ngirora mundu gwitwo mukiharuri akoretwo agicagura na atia ukamurora ukaona ai na andu aya moima kuna mahanona tondu andu aku he kaundu moi na he kaundu maroraga no macagurite kang'ata ucio no macagurite mativo ucio no macagurite ndindi no me you know there's something that is in them koguo rengiwe ni atiriri our processes cia uria tucaguraga first and foremost cia ba ku attract you siasa tigani riu ni hindi ndirona andu ma professor ngona andu mena PhDs ngona andu athomu ni marajia kuwa riu uraithire reke tuthie handu haya siasa-ini ri tene matirendaga to maraiga gitene siasa ni iri giko na ni maniri tondu nginya no accuse ni mundu of nothing undu utari waigua mundu utari wakuona mundu mutari mwacemania mundu mutari rurira no oke na andike rugano runene rukwigie tondu ni ura express interest ciaku cia gisiasa nikio onaga aria makoragwo na thick skin yakuga ni nguthie kure kana kwareri nake matanya make ni mariku hau no tukoretwo tukiurira first and foremost uririkane tucagura aria moka niguo ungehe option ya andu atano gutira makania kana kwina ega maratigirwo nja acio matanoka kwiheana ri nigetha mautungateri gutire hindi ungimucagura atokite na ningi caguraga aria moka muingi ni uragia iyo kahana atia na riu hau niho hararehe thina kwanja hau haking'otore hau reke ngwire aucio ni mutego wa kihiuko no guturo hiukagia andu nginya riria makamenya o ni mutego wa kihiuko no ndirigwa we conversation ingi matura-ini kibati hold on abai motiga nini ni ndigwa nginya andu maretana magakwira ndugoke onaki tuikare thi nawe haha tucire tondu mambitie kumenya mahitia mao na hau niho riu bururi ukwanjia guthondekerwo muthenya uria tukamenya ati andu aria tucaguraga it is an average of ourselves na tutana makuithia mutharaba twambe twikuithia ithui twamathorimire atia twaraivire na mundu ucio atia mundu ucio ni maikarite mari othe ha tukarora nu wagirire muno makiria tukamuria ciuria ici tukamuriria ingi angikorwo ni tukahota gwika uguo ri ni tukahota kumerithia gicunjĩ kia 70 harĩ 100 handu ha kumerithagia only 5% andu eri atatu maraiguika na andu acio othe nio maricoka matukane kuria bunge ni wega muno thaa citu ni ciathira andu ni akenu muno ikuwa mbote tondu korwo no kugie na arume angi 10 mari aragia tawe mundu urahea no ho wathagucoka na thutha bururi witu ni wagira na thaa ithatu ni ciakinya sekondi 10 thengio muno na riu sekondi 10 ngwenda gucitumira na kwiriria andu othe a Kenya na muno hihi andu aria marathikirira na uthiomi ru ndiraria mwaka mweru mwega no nyingi makirikane mwaka uyu niguo riu mwaka uria Ngai angienda meke kuringana na uria Ngai angienda agikorwo biu ni mahoyaga ri mundu ete hihi ete kamucemanio yuria atiri Ngai angienda njaguranaga atia niguo na guthugurana atia tondu reke gikwire agikorwo kirima ni tugucenjia njira iria tukoretwo tugithurima na tukoretwo tukirora andu aria turacagura nayo reke ngumenyithio muthengwire bunge no engiroka ni wega ateithia bururi wa Kenya ni wega muno riu ndona cihandite wega thaa ithatu ihandite na kyo niwe muhia wa Maina tuthomere mohoro akirikia guthoma mohoro hena ngirigana ire ciaku star 236 star 2 hash star 236 star 2 hash Inoro Mogene Montare Pero
Inoro Rushine. Ajumbe amwe bunge-inĩ ya Kirinyaga gutetera itua rĩao rĩa gũcenjia mbao makiuma mũng'ethanĩro na kwegemera mwaho ũrĩa wathana wa thirikari. Ciama njerũ imwe cia kĩũteti nĩ ciambĩrĩirie kwĩyumĩria gĩcigo-inĩ gĩa kĩrĩma mwerekera-inĩ wa ithurano iria ciatigaria mwaka na nuthu, na Kenya no marathiĩ na mbere gũthingatwo mahĩmbĩrie rĩtana rĩa gũtuithanagia macira nja ya igoti. Avoid maundu maya makuraga na kumena na ciana ciawe kwaraniria na tuike generational cars irirumagira njiarwa na njiarwa ni kwaraniria kumatwarogia mwaka na time ya festivity ya Christmas nigukoretwo na mitino mingi ya farafara na mitino ya farafara ni mitino ingihota kupreventika. Nituonete na maitho maitu makoretwo makioya hongo kona ringi nianeo kindu ni ikia muhuko ndanarora korone Nissan ikuite andu mahihinyanite angiko kumu tungisupport tukamusupporta tukiarĩria na kĩama gitũ kĩna hinya nĩgetha kĩrĩa tũkũgaya thirikari-inĩ ĩyo nĩ kĩama kĩu na mbunge arĩa meho. Tũrenda kuga kĩama gĩa KRP nĩ kĩama kĩa Wakenya, ti kĩama kĩa Hurumbarũ. Nĩtũraiguĩra mũndũ ahingũra kĩama arerwo nĩ Hurumbarũ rangi ũrĩkũ anga nĩ rangi ũrĩkũ. Rũcinĩ rwega ithaa-inĩ rĩrĩ rĩa thaa ithatũ nĩ ngatho nĩ gũcagũra mũciĩ wa ũtugi na ũtana. Inoro FM aya nĩ mohoro maitũ ma ithaa rĩrĩ njĩtagwo Mũhĩa wa Maina. Thirikari nĩ thingatĩtwo ĩtige kũgonderera mĩhang'o-inĩ ya kũhũrana na mĩtino ya barabara. Nĩ rĩtana rĩheanĩtwo nĩ mũingĩ thutha wa ikuũ cia mĩtino kuongerereka na njĩra nene mũthia-inĩ wa mwaka mũthiru na nginyagia Januari ĩno ya mwaka wa 2026 nginyagia rĩu andũ 27 nĩ makuĩte mĩtino-inĩ ngũrani ya barabara ĩrĩa ĩhanĩkĩte thikũ 4 tu cia mbere cia mweri wa Januari, na matũra-inĩ ahũthĩri a barabara nĩ marutĩte mahĩtia honge cia kĩwatho iria nĩ hamwe na rũhonge rwa kũramata ũkuui NTSA na borithi ya trafiki nĩ kĩrĩa maraiga kwaga kũigĩrĩrĩka wĩra-inĩ wao. Joeli Kimani wa Njũgũna agĩtwambĩrĩria na riboti ĩno. Ikuũ ciumanĩte na mĩtino ya barabara bũrũri-inĩ ithiĩte na mbere na kuongerereka na kũhahũra aingĩ, harĩa ona amwe maretigĩra kumagara kuona mũndũ ndaramenya kĩrĩa kĩrĩ mũtũnga rĩrĩa aumagara barabara-inĩ. Nĩ ũndũ wĩna magigi na ũndũ wĩna kĩeha mũno kuona mwaka ũyũ kumatwarogia mwaka na time ya festivity ya Christmas nĩgũkoretwo na mĩtino mĩingĩ ya barabara, na mĩtino ĩno ya barabara nĩ mĩtino ĩngĩhota kupreventika. Ithuĩ nĩ tũraigua twĩna kĩeha kĩingĩ rĩngĩ okorwo nĩ aciari magatiga ciana ciao. Nĩ mĩtino ĩrĩa ĩthiĩte na mbere na kuongerereka ona thengia wa thirikari kuga nĩ ĩrageria na njĩra ciothe cia kũmĩhukia. Ĩndĩ nao Akenya magĩthiĩ na mbere na kuorota thirikari na makĩria ministry ya ũkui nĩ kĩrĩa maugĩte nĩ yagĩte wĩigĩrĩrĩki. Thirikari kairenda andũ aigana makue nĩgetha yo ikinya tũthiĩ tũraigua nginya mũndũ wa barabara nginya ũcio wa road chiri ona ndoĩkaine ona ndarĩonekana handũ na kuga gũthire kana ona mĩtino ĩrĩa ĩrarĩ kuo ndanonekana kuga kũrathire kũraikũrũkire ona kũrĩ andũ acio pole. Ndirĩ ndaigua kiugo ũhoro wa ũrĩa andũ magĩrĩirwo gũikara me vigilant na memenyereire barabara. Thirikari ndika nĩ kũriganĩrwo yariganĩirwo kana nĩ masiasa cingĩhire thĩinĩ wa bũrũri nginya makariganĩrwo. Niĩ ona ingĩkwĩra minister wa ũkui ũngĩ njĩra niĩ ona ndimũĩ ona ndirĩ ndaigua kĩaria. Onao maabitha a trafiki hamwe na honge ingĩ cia gũtigĩrĩra kũrĩ na wĩigĩrĩrĩki mabarabara-inĩ nĩ morotetwo magĩcukĩrwo kũngania mahaki kuma kũrĩ matereba na kwaga kũmũrĩka wĩigĩrĩrĩki wao hamwe na ũkinyanĩru wa ngari iria cirĩ barabara-inĩ. NTSA kwanja rĩu na ĩrĩhagĩrwo mbia bure yagĩrĩrwo gũkorwo ĩ barabara-inĩ. NTSA yagĩrĩrwo gũkorwo ĩtarĩ kũu barabara-inĩ tondũ hatirĩ ũndũ ĩteithagia, tiĩteithie mwananchi, tiĩteithie mwene ngari, matereba mathiaga me marĩu ndũngĩmũria tondũ wagĩra he trafiki ekũmanengera 50 kana 100 kana iria mekũiguana. Rĩu matereba mathiaga me marĩu ona matiroragwo. Nĩtuonete na maitho maitũ makoretwo makioya hongo kona rĩngĩ nĩaneo kĩndũ nĩ aikia mũhuko ndanarora korwo nĩ Nissan ĩkuĩte andũ mahihinyanĩte kana okorwo nĩ mũrigo ũrĩa ũkuĩtwo ndarenda kũmenya bata we nĩ aheo hongo. Nao matereba morĩtio kũgĩa na wĩigĩrĩrĩki rĩrĩa marĩ barabara-inĩ kuona mĩtino mĩingĩ ĩrĩa ĩkoretwo ĩkĩhanĩka no ithemanwo nayo. Handũ-inĩ ha ceceni hakuhĩ nawe Inoro FM kuma Moro kaunti-inĩ ya Naikuru, niĩ njĩtagwo Joel Kimani wa Njũgũna. Nĩ ngatho Joeli. Tũthiĩ ũteti-inĩ wa Kĩrĩma na ajumbe 13 kũrĩa mbunge-inĩ ya Kirinyaga
riu ni macenjetie bao na kuma mwaho wa mung'ethaniro magithamira mwaho uria rathana wa thirikari. Ma MCA acio ni 11 athure na ngeri ya guthukio aria maramukirirwo ni munini wa mutongoria wa bururi Professor Abraham Kithure Kindiki gwake mwena wa Karen guku Nairobi. Maugite matacoketie ikinya riu thutha wa kuhwo ni mubunge wa Kirinyaga ya gatagati Engineer Gacoki wa Gitari na murunawe wa Dia George Kariuki kana GK. Ede jumbe angi hamwe na wari MC wa wodi ya Kirugoya Eric Mushina na murunawe wa Mutira David Kenywa wa Wangui ni maikiirie moko icera ringi riria manyititwo geni Karen kiumia-ini giki. Mwandiki witu Johnson Muriithi ni aratumurikira ciigi uria uteti wa Kirima uria yarira mwerekera-ini wa ithurano cia mwaka ukite. Kwari tariki 10 mweri-ini ucio rathirire 1 December mwaka wa 2022 riria kwari na mucemani wa kiama kia UND mwena wa Kambaigo gicigo-ini kia mbunge gia Gicugu na kuria ma MC a mbunge ya kaunti ya Kirinyaga magitongo ni mutongoria wa ringi niwe Benson Ngahu makorero makiuria mumbunge wa Dia George Kariuki urumwe na mumbunge wa Kirinyaga ya gatagati niwe Engineer Gacoki Gitari makorero magitwarwo thiini wa thingira Wairegi kana kwa munini wa mutongoria wa bururi niwe Kithure Kindiki. Tunaomba sisi pia tufike State House. Tunaomba kila State House wa mwedea. Hatutakuwa tukisupport serikali ya bure. Tunataka kikao pia sisi. Kati Deputy President alikuwa anataka kiti, alituita na huku Tharaka Nithi. Lakini hiyo ndio tu ilikuwa ya mwisho. Anjumbe ya George Kariuki na Gacoki Gitari ni makorero makimumenyithia ati no nginya makoro magicera thiini wa thingira Wairegi kana kwa munini wa mutongoria wa bururi niwe Kithure Kindiki na muthenya wiyo ni marakorero magithie Karen kuria kurerikana marakorero magithie anjumbe 13 Neithi mwera ndume matu Muga ni mwekwenda kuthie kwa Kindiki iyo State House no to kuingiria maguru ya mitu. Very good. Katego mwezi mwajikei. Anjumbe mbunge ya kaunti ya Kirinyaga marakorero magithie kuona na munini wa mutongoria wa bururi Kithure Kindiki na maratubotete kwaranirira mone bamwe na munini wa speaker thiini wa mbunge ya kaunti ya Kirinyaga niwe Engineer na Munjamumo wanawe MC wa Mutithi oromwe na MC wa Tevere niwe Peter Karenga guku makiuga matengirira gukoro magithie gwa Kithure Kindiki guku amare makoragwo makinyita mbaruro wa munini wa mutongoria wa bururi Rigathi Gachagua magitungwo ni MC wa Kirugoya niwe Eric Mushina makiuga matengikinya gwa Kithure Kindiki. Ndirathi gwika atia na ninde na murengo ya japotaga wa DCP utongoretio ni gitungati gitu gwetwo Rigathi wa Gachagua. Uboro wa Wilumbaru ni twacokirie miako-ini tugicokia cigatuagire tutina batana Wilumbaru. Okorwo ni MP arari kugwa Kindiki no to understand not only MCA ni kuonania tu arathiete okuhangira nda yake. Gutiri kurakorwo gukimenyekana niki kiracungiririe anjumbe mbunge ya kaunti ya Kirinyaga gukorwo riu magithie gwa Kithure Kindiki ukirikana amwe ao marari makia DCP angi magakorwo makiuga ni makoretwo makivigirwo mirango ni ara makoretwo makinyita mbaru Rigathi Gachagua guku mwingi uri na ciũria nyingi MC makiuga kuri muthenya wa Jumaa ni magakorwo magicoka kwa Kithure Kindiki mari makiria 20 uti mwa ichara gati mathikwa Kindiki mamenye mundu wothe uruga tutam Kirinyaga akiinuka itengame Wando acio ni marebakire ranjute mwega. Ifotoini FM kuma kaunti ya Kirinyaga Jitago Johnson Muriithi. Turi uteti-ini na watongoria kiama-ini kia ODM no mathiite na mbere kwerekanira iguru ria mwerekero ria makoya ithurano-ini cia mwaka wa 2027 iria ciatigarie rungu rwa mwaka umwe na nuthu. Gavana wa Mombatha Abdul Swamad Sharif Nassir uria ni munini wa mutongoria wa kiama aroiga nyamukano iria ithiite na mbere gwithegea ciahota kuharagania ODM kaimana. Athathauria maundu ma kiuteti nao maroiga gutiri mutongoria ungithikiriria uria ungi riu thutha wa gikuo kia mwambiriria wa ODM mutigaire Raila Amolo Odinga. Marahanika riri senator wa kaunti ya Migori Eddie Okech athaganitie ndereti arongoreirie kuhamurithia senator wa Nairobi Edwin Sifuna kuma gituro-ini kia mwandiki munene kiama-ini thutha kung'ethanira na mutongoria wa aria nini bunge-ini ya bururi Junet Mohamed. Mwandiki tukuria gicua-ini ni Francis Madi. Guku ngucanio ya mĩario gatagati ga atongoria kiama kia ODM githii na mbere na kuyumiria riu munini wa muikariri gito wa kiama kia ODM na nowe gavana wa kaunti ya Mombatha niwe Abdul Swamad Sharif Nassir oigite gutire mbeca cia kiama giki iretwo ni mundu wothe. Inaambia sijui nani alikula pesa. Sasa mimi nimeona ripoti ya Auditor General katika chama cha kisiasa ambacho kwamba kimefanywa audit na Auditor General ni chama cha ODM.
na tumeambiwa hakuna pesa ya Bogonga imeigiwa. Sasa sijui hii ya juu imeigiwa kwa akeria mwena wa VOK igicigo-ini kia ubunge kia Nyeri kaunti-ini ya Mombatha Gavana Swamad oigite uteti wa gucokaniria kimiario ni muhituke ni mahinda. People is sort of talking with each other, they are talking at each other. That is not the politics we want in this country. Mwinine wao athathauria maundu ma giuteti no makiuga ngucanio ya miario iria ikoretwo ikioneka kiama-ini kia ODM ti ya giuteti no ni andu mena ngucanio ciao kiumbe. Ulikuwa unakula pesa ya Uhuru badala ulipe agents, ukaacha hawa kina Munyoro wakatupiga 10-0. Sasa hii tunalia huko nje. Well, you can call us any name you want. Call us brokers, call us thieves, call us anything. We are not leaving the broad-based government. It is you who is going to leave ODM. Shida yao ni kwamba wametofautiana mambo yao ya kibinafsi kule ndani ya serikali. Sasa zile hasira zao wanataka kutumia Wakenya kulipiza kisasi. Athathauria maundu ma giuteti magithii na mbere na kuga gikuo kia Raila Odinga nikio gicogereirie njatũkano ĩno kuona riu gutire mundu ungihoreria ngucanio ici kiama-ini kia ODM. Labda chama hiki kilikuwa ni baba na baba ndiye chama. Sasa kufariki kwa baba katika chama kumefanya kile chama sasa kikose yule ambaye ni mtu anaweza kutoa kauli ikasikizwa na ikaepusha haya mazungumzo tunayoyaona hivi sasa. Andu-ini ha Inoro FM kuma guku gicua-ini kaunti ya Mombatha niĩ njĩtagwo Francis Madi. Boto ya utwiria DCI niteaneirie nganja cia atongoria a miahu ngũrani ya kiuteti aria makoretwo makiuga ni marekirira nganja gikuo kia mũmbunge wa tene wa Lugari Cyrus Jirongo. DCI makiuga kuire kumana na mutino wa barabara ndumiriri-ini kuri nyumba cia mohoro hwaĩ. DCI makinyiriirie kuga ati ni mahũngĩte mahũri andu aria meoneire mutino ucio na aria mari thiini wa mbathi iria yagũthanire na Mercedes Benz ya Jirongo. Na toria Jathani Kamau aratariria hindi ya mathiko make kiumia githiru kuria ithũĩro ria bũrũri, atongoria ngũrani ni mekĩrĩire nganja uria Jirongo akuire kumana na mutino uria wamũtũngire mathaa-inĩ ma ũtukũ itũũra-inĩ ria Karai kuria mwena wa Naivasha. Rungu rwa mweri ũmwe thutha wa gĩkuũ kia Jirongo kũhĩtũkĩra mutino wa barabara mwena wa Karai Naivasha, thirikari nĩ theretie nganja kũrĩ arĩa mararĩ nacio. Ũũ nĩ thutha wa borithi ya ũthuthuria gũcera harĩa mutino ũcio wahianĩkire na gũthũrima mĩkwa ya video cia CCTV. Maabitha acio nĩ marahũngire mahũri ndereba wa mbathi ĩrĩa yoragire Jirongo niwe Tyrus Githinji hamwe na ikanga rĩake, oro hamwe na mutumia wake Anne Lanoi ũrĩa warĩ wa mũico kwaranĩria na Jirongo. Onake spika wa bunge ya bũrũri Moses Wetangula, Rebman Malala hamwe na Ibrahim Saburi arĩa marĩ na mũtigairĩ mbere ya onete mutino ũtukũ wa ũkia tarĩki 13 mweri mũhĩtũku wa Dithemba, ona nĩ makorirwo makĩandĩkithia riboti. Ona wamwe athii arĩa marĩ mbathi-inĩ ona nĩ makorirwo makĩhũngwo mahũri. Wona ũthuthuria ũyũ warĩka nĩ megũtwara failo ĩyo kwĩ wabici ya mũtongoria wa thitango kũrĩa ndereba wa mbathi ĩrĩa yoragire Jirongo egũkorwo akĩhingũrĩrwo thitango. Nĩ kuma na ũthuthuria ũyũ DCI morĩtie mũingĩ na atongoria a kĩũteti gũtiga mĩario ya mũhuhu kana ĩtarĩ na mũthingi ĩgiĩ gĩkuũ kĩu. Hĩndĩ ya mathiko ma mũtigairĩ tarĩki 30 mweri mũhĩtũku wa Dithemba, atongoria a kĩũteti magĩtongorio nĩ ũrĩa warĩ seneta wa Vihiga na mũrata wa hakuhĩ wa Jirongo nĩwe George Haniri, na seneta wa kaunti ya Kakamega Boni Halwale nĩ maũririe ũthuthuria ũtabanio. I am yet to see a single person. Na vile walio tunapenda maneno na story, tungetoka na masimu zetu tupige picha. Mnataka kuniambia watu 65 hata hakuna mmoja alitoka kapiga picha? Wewe ukiwa kondoo unaenda kutafuta haki kwa mahakama ya fisi, ole wako. Hakuna majibu tutapata kwa ajili ya maisha ya huyu ndugu yetu huyu ambaye amelala hapa. Sisi tunawaachia ndugu zetu watiriki. Nilisikia umeshafanya hiyo kitu. Musalia, it is your responsibility to face William Ruto head on. Umwambie atuvambie kifo cha Cyrus Jirongo. Guku nake munene wa maminista Musalia Mudavadi akiuga thirikari ndirarĩ na ũndũ oro wothe wa kũhitha. If there was foul play, the ones who are involved in the foul play be targeted. And if it was not foul play, then God's will shall prevail. Nataka taasisi za uchunguzi ziendelee kufanya huo uchunguzi mpaka kila mtu aridhike. Ngerifuatara Inoro FM kuma kaunti ya Nairobi, njĩtagwo Jathan Kamau. Inoro Rũcinĩ. Mũhĩa wa Maina.
Ciama njerũ cia kĩũteti nĩ ciambĩrĩirie kũrugũrio gĩcigo-inĩ gĩa kĩrĩma mwerekera-inĩ wa ithurano nene cia mwaka ũkĩte na iria ciĩrĩgĩrĩirwo gũganakorwo na ũcindani mũnene. Ciama icio nĩ hamwe na gĩa Kenya Reform Party kana KRP kĩrĩa kĩragiritanio na mũikarĩri gĩtĩ wa bodi ya kũramata rũhonge rwa ũngania wa igoti KRA na ũrĩa nĩ gavana wa kerĩ wa Laikipia Nderitu Mũrĩithi. Kũrugũrio gwa kĩama kĩu kũroka oro rĩrĩ nake mũtongoria wa kĩama kĩa DCP Joyfrey Gathe wa Gachagua akoretwo agĩkĩhũrĩra ndebe na njĩra nene gĩcigo-inĩ gĩa kĩrĩma akiuga ciama ingĩ iria ciothe irambĩrĩrio nĩ iragiritanio na kĩrĩa kĩrathana kĩa UDA. Gĩthui wa Wairimũ nĩ aratarĩria. O ta ũrĩa mũthuri augaga atĩ thabarĩ ya rũciũ ĩbangagwo ũmũthĩ gũkorwo na kĩama gĩa ũteti nĩ ikinya rĩmwe rĩa bata ũteti-inĩ na ateti aingĩ gĩcigo-inĩ gĩkĩ kĩa Mount Kenya marĩ mĩhang'o-inĩ ya kũhingũra ciama cia ũteti kana kwĩgiritania na ciama iria maratanya hihi nĩ igakorwo na uge mũnene hĩndĩ ya gĩthurano twerekeire. Rĩrĩa ũrĩa warĩ mũnini wa mũtongoria wa bũrũri Rigathi Gachagua ahagũrirwo, ikinya rĩa mbere inene rĩarĩ kũhingũra kĩama kĩa DCP kĩrĩa atanyĩte nĩkĩo gĩgakorwo kĩrĩ ngari nene ya ũteti ya andũ othe a gatagatĩ ga bũrũri. Angĩkorwo kwĩ mũndũ tũngĩsapota tũkamũsapota tũkĩaranĩria na kĩama gitũ kĩna hinya nĩgetha kĩrĩa tũkũgaya thirikari-inĩ ĩyo nĩ kĩama kĩu na mbunge arĩa meho marĩhakikicaga maũndũ macio nĩ mekate nĩ mahinga. No na kũrĩ ũguo thutha ũyũ nĩ gũkoretwo na ateti na atongoria marĩ na rĩciria rĩngĩ makĩhingũra ciama ciao marĩ na mwĩhoko o ta wa Gachagua. Kĩmwe gĩa ciama ici nĩ gĩa KRP kana Kenya Reforms Party kĩrĩa gĩkuruhanĩtio na mũikarĩri gĩtĩ wa bodi ya ũngania wa magoti bũrũri-inĩ KRA nĩwe Nderitu Mũrĩithi o ũrĩa warĩ gavana wa Laikipia, na kĩa UUP kana Universal Unity Party kĩrĩa gĩkuruhanĩtio na mwonjori ũmwe kuma Thika. Kĩama kĩa Nderitu Mũrĩithi gĩtanyĩte gũkarehe ũtongoria ũkarongoreria mũno ũkũria wa bũrũri na iganda ta ũrĩa mũikarĩri gĩtĩ wakĩo kaunti-inĩ ya Laikipia Thomas Gachara aratarĩria. Biacara na iganda nĩ kĩama kĩa mũndũ wothe, mũndũ mũnini, mũndũ mũtongu, mũthĩni na mũndũ wothe thĩinĩ wa Kenya. Nĩ tũkarugũria kĩama na tũhingũre mawabici guothe Kenya na tũrũgamie andũ othe. Kwambĩrĩrio gwa ciama ici kũroneka gũthiĩ mũgarũ na rĩtana rĩa Rigathi wa Gachagua ũrĩa ũkoretwo akiuga atĩ nĩ mũbango wa acindani ake kũgayania gĩcigo gĩkĩ. Ĩndĩ ene ciama ici makiuga nĩ wĩyathi wa bũrũri ũyũ ũmetĩkĩrĩtie gũciambĩrĩria na o kũgĩa na mũrũgamo wao. Tũrenda kuga kĩama gĩa KRP nĩ kĩama kĩa wa Kenya, ti kĩama kĩa Urubaro, ti kĩama kĩhana ũna. Nĩ tũraiguĩra mũndũ ahingũra kĩama arerwo nĩ Urubaro rangi ũrĩkũ, anga nĩ rangi ũrĩkũ. Ithuĩ kĩama gĩa Kenya Reform Party na nĩ kĩama kĩendetwo nĩ andũ na nĩ kĩama mũnene wakĩo nĩ mũruti wa wĩra. Kĩgeranio kĩnene gĩa ciama ici nĩ kana nĩ igoka hamwe rĩmwe na inyitithanie mũingĩ wa gĩcigo gĩkĩ. Inooro FM rĩ kaunti-inĩ ya Laikipia, njĩtagwo Gĩthui wa Wairimũ. Nĩ ngatho Gĩthui wa Wairimũ. Tũthiĩ nja ya bũrũri na maabitha thirikari ya Amerika nĩ mateteire ikinya rĩa mbũtũ cia ita cia bũrũri ũcio kũnyita president wa Venezuela Nicolas Maduro matongoretio nĩ minista wa maũndũ ma nja ya bũrũri ũcio Marco Rubio na mũrune wa ũrangĩri Pete Hegseth moigĩte nĩ mararũmĩrĩire watho maheanĩte ndũmĩrĩri ĩno thutha wa gĩikaro na bunge magĩtĩtĩrithia atĩ Amerika ndĩrĩ mbara-inĩ na Venezuela. Marahanĩka rĩrĩ Maduro arakanire mahĩtia ma gũkuruhana na thũgũrĩ ya ndawa cia kũrebia akĩra igoti rĩa mũciĩ wa New York atĩ nowe president wa Venezuela ona gũtuĩka nĩ kũrehĩtithirio mũtongoria ũngĩ. Well, this briefing, while very extensive and long, posed far more questions than it ever answered. Their plan for the U.S. running Venezuela is vague, based on wishful thinking, and unsatisfying. I did not receive any assurances that we would not try to do the same thing in other countries. And in conclusion, riboti ĩyo tũhingĩre mohoro maitũ ma ithaa rĩrĩ rĩa thaa ithatũ amũkĩra matemo cikĩrĩkia kwĩhanda thaa inya rũcinĩ. Njĩtagwo Mũhĩa wa Maina. Inooro rũcinĩ nĩ ũndũ wa mohoro maya na mangĩ maingĩ o hĩndĩ ĩrĩa marahanĩka. Tũma SMS kiugo news kũrĩ namba 22200. If
kaigua Kenya mpya nĩ ciake gacoka kaigua Kenya mpya nĩ ciake korwo ndarĩ kĩroto korwo gĩna wambia niĩ ndingĩakũhingĩire ndore na thĩna ingĩethete gĩtonga mũndũ ũrũme arĩ na indo mũndũ ũrarorokona gĩkĩ nĩ kĩeha mũndũ ũrarorokona gĩkĩ nĩ kĩeha uyu etagwo Joy wa Macharia rwimbo rũrũ ngenagia tondu ndageria kwaria na Joy ndageria guthikangiriria uyu ni umwe wa aria amararugamirira a Kenya ingi muno mithembe ya Sara mundu akarora akona haha hatiraingirana haha ni juga ni tuhu riu agakiuga riu na kaba uria ukiri na laini uyu aritinda agikwira ngawendo na ikaire tathikiriria rwimbo rũrũ wega rwitagwo Kĩeha nĩ rwa Joy wa Macharia ũgĩthia na mbere na kũmenyana na Inoro *236*2#. Kaigua Kenya mpya nĩ ciake korwo ndarĩ kĩroto korwo gĩna wambia niĩ ndingĩakũhingĩire ndore na thĩna ingĩethete gĩtonga mũndũ ũrũme arĩ na indo mũndũ ũrarorokona gĩkĩ nĩ kĩeha mũndũ ũrarorokona gĩkĩ nĩ kĩeha gwathio mbeu njithi mugucoka mutigarire ha ugikorwo ni marauga ati ni Kĩeha maisha matienda itharo waga kwĩbanga tene thutha-inĩ nĩ ũkabagwo nĩ arĩa magoka magĩkwĩraga ihinda rĩaku nĩ rĩathirire rĩu gĩikare kando wone mũthako rĩu gĩikare kando wone mũthako korwo ndarĩ kĩroto korwo gĩna wambia niĩ ndingĩakũhingĩire ndore na thĩna ingĩethete gĩtonga mũndũ ũrũme arĩ na indo mũndũ ũrarorokona gĩkĩ nĩ kĩeha mũndũ ũrarorokona gĩkĩ nĩ kĩeha Rambu witũ ngeithagia gabeca mũno rĩrĩa mwĩrĩ ũkahoha wambie gwĩtia gĩtayo kahana ta matatũ iria cia gĩkomba cianagĩrĩra twendi na itigio na mũkui nganya igoka na PJ igakua ithiĩte nganya igoka na PJ igakua ithiĩte korwo ndarĩ kĩroto korwo gĩna wambia niĩ ndingĩakũhingĩire ndore na thĩna ingĩethete gĩtonga mũndũ ũrũme arĩ na indo mũndũ ũrarorokona gĩkĩ
gacoko kaigua Kenya mpiane ciake korwo ndarĩ kĩroto korwo gĩna wambia ndingia kũingĩra ndũra na thĩna ingĩethete gĩtonga mũndũ ũrũmĩũrĩ na indo mũndũ ũrarora kona gĩkĩ nĩ kĩa mũndũ ũrarora kona gĩkĩ nĩ kĩa Father Lucas wĩna Father Anthony wakiewa Mũndũrũme kĩa ndagĩkorwo yothe nĩngũkorwo ngĩka draw nĩ computer yakwa ĩna gathĩna kanini nĩyo ĩrarorwo nĩgetha njĩke draw nĩ 100 na 300 star 236 star 2 hash na nĩ wega mũno mũndũ gwĩtwo Joy wa Macharia rwĩmbo rwega mũno na rĩkorwo andũ mathoma kuma kũrĩ Joy kũina rwĩmbo kaigua nĩ mũndũ ũramenya na nĩ wega mũno mũthuri ũgwĩtwo Francis Guata ũyũ nĩwe warĩ the weatherman mĩaka itũ nĩ aranjĩra nĩ akenio mũno mũno nĩ mũthuri ũgwĩtwo Ikua na mũndũ ũkĩona mũthuri ũcio ũgwĩtwo Francis Guata nĩ amũgeithie mũno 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 rwĩmbo rũu naruo nĩ rũngenagia mũno rũinĩtwo nĩ mũndũ wĩtagwo Joyce wa Mama Joyce wa Mama nĩ wa gũtinda nĩ wa kwĩra mũndũ njereria harĩ na ingĩ ũngĩũka kũnjĩra by the way ngarigwo mumo wĩ harĩ utaigua atĩ harĩ na ingĩ ũkũnjehereria atĩ gũtirĩ ũndũ itarĩ nderwo rĩu ũrageria kũnjĩra atĩa rĩu na ciaku mwetiga kondera mahinda notige kũhũra gĩthaka ikwenda ũkenotio gũtirĩ ũndũ mwerũ ũkiuga tiga no marĩa ndanero njĩra ũrĩa ũrakĩenda na ihenya mahinda nĩ mbeca nainai ciaku na tũkũ ndikwenda nĩ umũkania ũrĩa ũrenda tiga kũrĩa rũrĩmĩ nainai ciaku na tũkũ ndikwenda nĩ umũkania ũrĩa ũrenda ikaende kaende sana Kwani wendete nyimbo ciakwa hindi kũhutagia ngoro na wathaitha tũhe mweke tũnane nĩguo twaragie na rĩu nĩwe Yohanire tũkĩrwarire itumia nainai ciaku na tũkũ ndikwenda nĩ umũkania ũrĩa ũrenda tiga kũrĩa rũrĩmĩ nainai ciaku na tũkũ ndikwenda nĩ umũkania ũrĩa ũrenda kaende sana Jerry Waruti Salimia Jackie Washira Aria Korea Kirinyaga County Hello we mwega uyu etagwo Mucwe kuma kwa Inoro ngwenda kwaria na rĩ Fauro Kabugi wa Maina Kabugi nĩkĩ ũragĩtĩkie tata rĩwe nĩkĩ ũrauga ũyũ etagwo Mucwe kuma kwa Inoro nĩ ũkũingĩrĩte Changamkia Chris nĩ ũkũingĩrĩte Changamkia Chris haya ndĩrenda kwaria na Paul Kabugi Maina Hello ndĩrenda kwaria na Kabugi Kabugi nĩ ũkũingĩrĩte Changamkia Chris na nĩ ndĩragwĩta ngĩtagwo Mucwe tondũ nĩ wahotana ciringi 100 Kabugi we mwena ũrĩkũ Karatina Kabugi wajera wĩkũ Hello Karatina Karatina itũra rĩrĩkũ ĩtagwo Ngorano ngĩmĩũĩ wĩ Ngorano ha handũ hetagwo Gatung'ang'a nĩ ũkũĩ Gatung'ang'a Gatung'ang'a ningĩ kũĩ kwa mũthuri ũrĩa ũrĩ makahũa harĩa Gatung'ang'a Njoroge
weria ya Gatung'ang'a. Ndoka Gatung'ang'a Njoroge ni ukumumenya. Ndoka Gatung'ang'a ingiuria u. Jetagwo Kabugi, jetagwo Kabugi. Witagwo Kabugi. Ingiuria Kabugi uria wekaga atia? Ngitwaithagia ngari. Ukoragwo uri ndereba? Ici cia Muchaina kana matatu? Matatu. Wi ndereba we? Matatu iriko cietagwo atia? Cietagwo atia? Ngari ogo personal. Ni wega muno Kabugi riu rora thimu yaku. Ni ukora riu kiria kiho. Sawa sawa ni wega muno. Wakaruiru kwirwo ate Sikuru ndiuka ni uraigwa mundu hau thigithigi na ni arite bia ndiu niki ara hehi oguo no either korokane barabara ona ngikorwo ari barabara ungikorwo ni aramenya biu ni akugeretie na akugeragia nigetha hotaneri na ni ndamwita ari na ndikiri na thimu yake na gutiri undu ndirakimwita tucamania ati tukanywe kinduri ndu ni kindu gikurigithia muno kana ni no mwaririe wake ndagĩkorwo ni mwaririe wake ni uraigua tareka ati muno ndaramukiria uria ningire uri we nera ugiuka no warie no ni ararega na ni agukigeretie kana ni hari akiri ni situation nera igweka by the way ni tari hando stage ni tari hando hando hatarari no ni mundu wega ni mundu ungikurakaria no ndagukiurio riu ri otherwise uri okuo ni ndio kuo ni mumenyerera ni mwene nyaga riu ni kimwina urimu wa muthemba ucio riu kai mugakienda riu ni mundu wa kanana ni wa kanana kuma Ferguson athie by the way undu ucio wa mundu gwitwo Ruben Amorim gufutwo gutiri mundu rawonetio giuka tondu na gutiri mundu ureciragiriria ati uria haria tuthite no Manchester United ithiete ri ati mundu gwitwo Amorim ne ukorwa giikio nja no riu hakiri na interview ekire post match yake ya ngucanio twathaka na Leeds muno wa kiumia kundu akiariria gituika ni akiuga ni arateterithia muno nenda gucokerithia muno we niwe manager wa kirafu we ti coach we ni ku manage ni ndokire ku manage na heto ihinda ria mieri 18 na mieri 18 as long as I'm here ni manager wa kirafu giki no hena mundu ramure curi nera ni rigwa akienda kumutua we ni coach we agatinda ke insist we ni manager wa kirafu na we ti coach na matua mari aratua niwe guthakithia niwe gukorwa kihe kanya thini wa maybe first 11 kana go substitute ni matua make we mwenyewe ta manager wa kirafu in fact ni nguririkana mundu gwitwo Ronaldo hindi yacokire Man U ri ni augire work ethics ya timu ya Man U ithi uru yani tita kirafu kiraranwo ta a professional club na Amorim gwĩcia ni aracenjetie notion iyo muno na nakoneka ta hetwo mweke wa ku decide na gwika maundu kivyake no bado nikuronekana ni kurakiri na kundu marakiingiranirira no utongoria wa kirafu akana haira kiugo irakirwo akundu arakihutirie kundu gutafate gukorwo gukihutio ni iraire yenyewe ri ndirahuingurite BBC Soccer tondu ndirari handu nigetha nyone Chelsea ya confirmwo niguo ni icio news ira ndete yakora ati ni Amorim ningi yakora na aya mahota gwikora handu haceke kwiu riu merio yake ya muthenya wa kiumia kionekana tari uracungiririe muno makiria ona gutuika gutirakimenyekana kana management kana urugamiriri wa Manchester ni urabanga ukorwo kimweheria before ihinda riake rigithirite ria ukorwo ari na Manchester United no rumiarie yo kidogo ni uroneka tarakirire kiria na ni irari abush kana nduramakirie ginya mashabiki ithu wenyewe ni hako mwenye ndira expectaga undu ati mundu witwa Amorim ne ukorwo akionithio karango but tukiugia ati ithu tukirwo mashabiki nene irabu ni wira makire wira no ndiroria Chelsea ni mwe ni tumugure mwenda wa Morini muthuri ucio kuringana uria nyonaga discipline no macenjanie njira oguo matungane mareska yuka mwena unake iguruka mwena wa Chelsea kuringana uria ndiramuonire ri ni mundu uria mubira wagirirwo yes na no hindi okite na mubango wako ririkana yuka na system kana format yake ya guthaka igituika uria arenda guthakithia uria kuratha athakaga na Lisbon ni aragire guthakithia guku Ngeretha na ni kurarema gwatuika ni acenjie muthakire ucio we akiuga ndangicenjia ni aramenya no matuko manini na athaki ni meku
alaini no thaki uri arenda Yes. oria turona ta kinyithiria ru mubango ni uraruta wira ni guthiite ni kuraingira na wega then ni gwatuika ati mundu gwitwo wa Morini ni atuika ni ikionja ni kaundu karakoriria andu na karamakia andu muno na riu kuroneka Manchester ta matagiri na itanya rega na makochi maria mararehe tondu mundu gwitwo Erik ten Hag ari hau na ari othe magiukite thutha uyu aingi makana ta marathukirio wira wao wa ukochi guka gutungata hinde nini matari marandikithia mumirire makoro ni maikionja na kuratuika ati kurani kirabu na kurani ndegeri ti undu umwe ni tofauti riu mundu uria mwene kirabu arani tari ndege araranire ni hau korwo hakina ni ukuri tuhana gukanyitana muno ni ndahanite taingegwa ni kirabu kiria thuire piu na ngoro yothe ni giki gitagwo Man City riu ngahana taingi maiguira thamani iu riu no ngwa ni mwete mundu umwe no mutigo kiurio riu wetu thomera mathako rege tuthome mathako nigetha tumenye gani ni gani Tufa wa mathako. Right, bamba mwana michezo tuigire iharo-ini na ni the Super League mugure wa Karuiru. Kirabu kia G Olympics nicio guthisha ikirekari akiriria garagano cia kumuthai Super Cup ari thutha wao kwanura Karatina United weekend thiru na mikwanju ina kwa itano kwena ya penalty. G Olympics ikirekaine ria quarter finals mainukirie Rhino FC na bao inya hatari macokio guku Karatina United makianura Thota FC na bao imwe gwa gifugo. Semis Karatina United makigutha Kigumo FC aria matorete Kivijoi na mikwaju ya penalty kirekaine ria quarter na bao inya gwa ithatũ. Mbĩtĩka ici itanya inene ikoragwo ari kurimira tarada na gukuria iheo mwena uyu wa kumuthai na makiria gutigirira anake ni meherania na mitugo miuru. Coach Sugu Mwaniki akuma mwena wa wodi ya Nyanduma mwena wa Karatina niwe umenyithitie rivoti icio. Na kwa kaunti-ini ya Nyandarua na tauni-ini ya Nyahururu mwandiki witu Patrice Mbili ni arahungurire iharo-ini itiganite na aratumathira ici weekend thiru. Maofira makiura tani mathakitwo thĩinĩ wa kaunti ya Nyandarua na mũciĩ-inĩ wa Nyahururu maumĩrĩra mahana ta ũũ. Kĩrabu kĩa Gatundia Derbies FC kĩakĩonirie ũrugarĩ mũhiũ na warĩ mwarĩ kĩrabu kĩa Marewa FC gũkĩhũra bao ĩngĩ nenge 4-2. Gũkũ na kĩrabu kĩa Leo Express Bodaboda FC nakĩo gĩkĩonia ũrugarĩ na warĩ mwarĩ na kĩrabu kĩa SGR gũkĩhũra bao ĩmwe wa kifugu. Mũciĩ-inĩ wa Old Kalao na kĩrabu kĩa Daban FC kĩrathire njoya bao ĩmwe kwa ĩmwe na kĩrabu kĩa Mahinga FC. Mashindano maya mararĩ ma kũbata na coka. Ngiripota Inoro mathako kuma kaunti-inĩ ya Nyandarua njĩta Patrice Simbili. Riu ngothi ya muthako wa ndati David Munywa no uri urahudukire na muciĩ muthenya wa ira kuma bũrũri-inĩ wa UK arahoya thirikari kunyitirira muthako wa ndati urota mithako ĩrĩ ĩngĩ. Munywa ũhotani wake wa raundi ĩmwe mbĩtĩka-inĩ cia thĩ cia ndati nĩcio PDC wonanirie gũtirĩ muthako na ithako muoro wothe no ũgũthondekere rũciũ rwaku. Kuna mambo mengi sana ya ndati yenye sasa inafaa kuzingatiwa. Wachezaji wako ni wengi wenye tunajua wako na uwezo wa kufanya vyenye ama vyema zaidi ya vyenye mimi nilifanya. So serikali iko na jukumu kubwa sana ya kusupport kuweka pesa. Haijakuwa ikiweka pesa kwa mchezo, sasa iweke pesa na mikakati yenye itakuwa inazingatia kila mchezaji mahali popote ako nchini. Additionally, we've only ever had one spot for the PDC World Championships to be shared across all Africa, but because of what happened, PDC have allowed us a second spot, which pretty much guarantees a Kenyan there every year. Na kuona harĩrĩria ambĩtĩka ici nĩmetĩkĩrĩte gũcitafanagia oro mwaka David Munywa aya gwĩkora oro rĩngĩ bũrũri-inĩ ũcio kũnyita itemi ũndũ ũrĩa nĩ wa gwĩtĩrwo. Ja wa bũrũri Pharaohs marakinyithirie ngucanio ithano matarĩ ahote mbĩtĩka-inĩ cia AFCON makimatha tigiti wa quarter finals mambura Benin na bao 3-1 hwaĩ. Benin na arĩa nĩ rĩarĩ mbere kuma 2019 gũkinyĩria ikereka rĩa kweherania thĩinĩ wa ngucanio cia AFCON maragiginyanire gũtigĩrĩra ngucanio nĩ yaingĩra ndagĩka cia extra time manyita Pharaohs draw. The Cheetahs ona kũrĩ ũguo maracokire kugĩra ũhoro mbĩtĩka ici manio na bao 3-1 ya mũthia Mohamed Salah akĩmĩbunga ndagĩka-inĩ cia nyongerera.
gweterera akoge Super Eagles aria nio mari akeri mwaka wa 2023 maraha murithirie Mozambique jawahi betano ici na bawinya gwa gifugo na gukorwo makuhiriirie muno makiria kuhotana gikombe kia AFCON 2025 akuma mwaka wa 2013. Mozambique makinanio the Mambas rinari ria mbere kuingira knockout stage na gutika matina togia Nigeria ungithaniri wina kuriorie. Riu Misri na Nigeria mageterera betika cia umothe cia muthia cia kuherania akumenya magacemania na tariki 10 mweri uyu higo ya garagano cia kuotaza. Abamba mwana michezo gonigo iharo ini guterie jetathe Super League mugure wa Karuiro. Mitufa wa madako na Noro FM. Mahida mega, Mahida mega, Mahida mega, Christmas yeno na mwaka mwero. Mahida mega, Mahida mega, Mahida mega, mwaka mwero ena iradhimo. We wanna wish you a Merry Christmas. We wanna wish you a Merry Christmas. Maya ni mahinda mega turakwendithiria kuma guku kwa Inoro FM ngikuririkanagia maundu mega na maundu mega nimo maya reke nyambe nguhe uhoro wa Naivas back to school. Hihi we mwena uriku kuria guothe ungithie nduka-ini tigirira wathie nduka supermarket etagwo Naivas. Ndakwira Naivas niki muthenya wira ni ndirari handu na ndirakora uri andu marathigithika makienda indo cia thukuru tondu riu umuthi ni muthenya wa Tuesday ni kuri thukuru iracoku ni kuri andu maraingira iria itagwo grade 10 kana tumite senior secondary ni kuri angi marathie junior secondary na njira ngui ni indo nyingi muno irendeka cia thukuru ni kuma uniform iratu indo iria ciandikaga mabuku turamu na ndu ciothe iria murutwo abataraga riu andu magathinika ni undu wa haha na haria no hindi ndirathire kuria mwena wa Naivas ngakora Naivas ni andu ngurani muno tondu indo ici menacio iri ciothe na waingira nduka-ini ya Naivas ugakorwo ni uratumikirwo kana we ni uretumikira kuringana na uria ukwenda tikugaga nengereria kiria ki haria ni bioro yo gikagira turori-ini maundu magakorwo ni mahuthu muno ndureke ngikwira no cio tiguo mwico ni tondu Naivas ni mari na kiria gitagwo online ni hari kindu gitagwo in-store ha ni hari uguthie nduka-ini no ni mari na online handu guikara thi tari uo muthi we urenda gwathie form 1 ukauga njikirira kiratu giki namba cigana na ukauga njikirira kina ukagura urio muciari kai maundu matakihuthire no kiririkane wona wagura Naivas ni ugukora indo imwe ni nguithie thogora na njira nene muno maundu makakiagira nginya makiria na njira nguhi thogora ugakorwo naguo ni muhure ithenwa na njira njega muno riu maundu mothe kuria mwena wa Naivas magakwira ni biu tondu nginya kuri na indo imwe uguthio kuri thiini wa nduka ciao ni iratuma ukorwo kineo kindu ta reke tuge gathigo ku fulani ni kuri iheo ireheanirwo na njoke ngumenyithie ati nduka cia Naivas ni undu wa uingi wa andu imwe ni irathie gathie mathaa 24 koguo hata ukora nduka ire urenda irathie mathaa 24 koguo gutire ithaa utangithie kugura Naivas marakwira Naivas saves you money. Naivas back to school hatiri undu ungi mahinda-ini maya reke tuthie kuria nduka-ini cia Naivas nigetha migurire itu na iwe gikorwo iri mihuthu. Good morning. January pressure iko juu. Uniforms, books, shoes, fees. But every parent just wants one thing. Watoto wao waanze mwaka wakiwa tayari, confident na wakiwa best. Naivas iko hapa kukusaidia. Deals ni up to 50% off on all back to school essentials. So you can tick everything bila stress. Na kila time una shop, unaweza shinda weekly ama monthly prizes, including gari au senke. Imagine starting the year na hizo blessings. Usiangalie mbali. Naivas ndio your true partner this back to school season. Shop at any Naivas Kiloko or online. Prep, save and give your child the best start. Naivas saves you money.
Yes, ni wega kumenyithia maundu maria mega no na maria moru kana maria mana kiriga no ngakwira hari muthuri kana mwanake muthuri reke ndimwite oguo kana mbeu njithi ugwitwo Samuel Gitonga Theuri. Samuel Gitonga Theuri ni wa miaka 38 na onekire ria muico Dithemba 31 muthenya uria twarugagia mwaka hari Taranta Stadium hari Lang'ata kiharo-ini giki kirako hau hakuhi na hau Taranta Stadium. Ugikorwo ni wonete muthuri uyu witagwo Samuel Gitonga wa Theuri hura thimu ino na ndukahuri ukiaria maundu matari ho tondu Ngai nake ni oka na njira ingi 0706 33 73 53 0706 33 0706 ni undu waku urandika 33 73 53. Good morning, ni mitambo ya Inoro FM. Ndureke nguririkanie ndeto ici njega muno. Ndeto ciegie duka ya Naivas. Niki kingituma we no wire mundu ati duka iria njega muno angigura indo hindi ni waracoka thukuru ni duka ya Naivas. Duka ino ina indo ciothe turaria uhoro wa kindu giothe mwana waku arenda ni kuma iratu ni kuma uniformu ni kuma indo iria ihuthikaga turamu na mabuku na kindu giothe na baigiri. Duka ici no ugure uri hau duka-ini kana online. No ngikora mwana waku ni arenda kugura kana ni handu ha gutinda ukigia mwana wa ciana ni cio hingire mwire hinye star mwire hinye naivas.online mwire hinye naivas.online ni agukorwa ingira Naivas online na baigiri. Duka ino ni irathie handu duka imwe igakinya mathaa 24 nigetha kuhuthia maundu. Undu ungi thogora naguo ni mubacirire muno. Undu ungi kwina iheo nyingi muno ikoretwo ikiheanwo nginya Dithemba na no irathie na mbere na kuheanwo indo ta nduthi ngari na indo ingi. Andu ta 1,000 ni mahotanire iheo koguo nawe wahota gukorwo ukihotana iheo. Riu ri umuthi ni Tuesday wiki-ini ino yothe ugithie back to school ukigura indo cia back to school tigirira wagura duka-ini icio cia Naivas. Ni wega muno muthuri ugwitwo Maina wa Usafi. Maina wa Usafi butchery uri haria mwena wa Zimmerman ni uramenyithia ati maundu kuria mwena wa Zimmerman ni mega no kanjira nawe hingo ciothe watu aguthie kugura uthiaga kugura duka-ini ya Naivas na ninga gikwira Naivas ni mahatire nganja mundu wothe urenda guthie kugura nikuo kundu kuria kwega muno. Wahota ukorwo wina mwana uthie ugure kiratu haha uthie ugure ibuku haha uthie ugure karamu haria ucoke utore ugikirikio nawe ni onogire. No wi Naivas duka ni imwe na tondu duka iri imwe ri maundu no mamwe. Ndirakuhe uhoro uri uriho na ni uhoro wa mwanya muno. Duka ni imwe maundu ni mamwe no uhoro gakorwo ni muhuthu muno. Riu ri ni kuga atia urathie duka ya Naivas waingira Naivas ugakora ni karamu urenda keho ni kiratu urenda kiho ni gicanuri urenda gikuo. Ningiri Naivas to kinyothie duka-ini kwina online no ugure wi hari uri tariu njikarite ha no ngure indo Naivas na njoke ndeherwo nginya haria ndi akirio kuingira rwenda-ini rwa naivas.online. Nguririkanie thie haria naivas.online wathie hau ni ukugura kiria giothe urenda wariha ureherwo. Riu maundu maku gukorwo tugithie back to school turauga ni stress free gutire kwigia. Njoke ngwire ati wahota kwihotanira kindui oro hindi ino tariu ngari igiri ni hotane hau nima nduthi 10 nacio ni hotane nginya umuthi uyu no kuri na iheo ingi ndigaru wahota kugura uikore ningi ni wateithika makiria mwana waku ni aracoka thukuru ndureke ningi ngwire uhoro wa mani ati kuri indo imwe nathie ugakora kindu ni kihure ithanwa gicunje kia 50 kwa 100. Maundu macio mothe mataranirio ri ugeka mathabu ukona na kweli duka ni imwe na duka ino itagwo Naivas. Riu hari rwimbo ngwanjiriirie na rwimbo ruru ndinakorwo rwathi na njira njega ni ndamba gukirurenga no riu ni nguruthaka ruothe. Rwimbo ruru rwitagwo nai nai ciaku.
nä rå ngenagia må no nä å ndå wa naina ingä andå makoragwo nacio na ningä nä å ndå wa Joyce wa mama na Joyce wa mama ngatita mwega we nä gå kiuga atä naina ndikwenda rä mwetiga kondera mahinda no tige kũhũra gĩthaka ikwenda ũkeno thiũ gũtirĩ ũndũ mwerũ kiuga tiga no marĩa ndanero njĩra ũrĩa ũrakĩenda na ihenya mahinda nĩ mbeca nainai ciaku na tũkũ ndikwenda nĩ umũkania ũrĩa ũrenda tiga kũrĩa rũrĩmĩ nainai ciaku na tũkũ ndikwenda nĩ umũkania ũrĩa ũrenda kaende sana nĩwendete nyĩmbo ciakwa nĩkũhutagia ngoro na wathaitha tũhe mweke tũnane nĩguo twaragie na rĩu nĩwĩayũhanire tũkĩrwarire itumia nainai ciaku na tũkũ ndikwenda nĩ umũkania ũrĩa ũrenda tiga kũrĩa rũrĩmĩ nainai ciaku na tũkũ ndikwenda nĩ umũkania ũrĩa ũrenda kaende sana Jerry wa uchi salimia Jackie Washira aliyokuwa Kirinyaga County Toboneta wana mwega wangu kuninira mathina mabesa na mamesiria niende kichwa ngumu Kodoragwo na nawane ate niende jui hore nderembirie nderi ciothe itumagogo nitaki nainai ciaku na tũkũ ndikwenda nĩ umũkania ũrĩa ũrenda tiga kũrĩa rũrĩmĩ nainai ciaku na tũkũ ndikwenda nĩ umũkania ũrĩa ũrenda kaende sana cia maheni kwenio enetio maingĩ ũkinya ngĩmenyera ũguo tiga gwĩtigĩra ũkĩnjĩra ũrĩa ũbangĩte ona korwo no kũhenia ihenia tu ũiganĩre nainai ciaku na tũkũ ndikwenda nĩ umũkania ũrĩa ũrenda tiga kũrĩa rũrĩmĩ nainai ciaku na tũkũ ndikwenda nĩ umũkania ũrĩa ũrenda kaende sana mokana idukahe cia wendo harĩa nginyĩtio nĩ wendo ona ndingĩenda gwĩciria ona Ngai nĩanyendete ikũna atĩ ndĩ muoyo nainai ciaku na tũkũ ndikwenda nĩ umũkania ũrĩa ũrenda tiga kũrĩa rũrĩmĩ nainai ciaku na tũkũ ndikwenda nĩ umũkania ũrĩa ũrenda kaende sana Njoroge wa Ndũndũri ũraigua atĩa rwĩmbo rwega mũno mũno ũyũ nĩ mũirĩtu na mũirĩtu ũyũ araina ũrĩa nainai ikoretwo kuo no rĩu rĩ nĩ wega naniĩ njuge ona arũme nao nĩ makinyĩte handũ makohĩga igua haha arũme nĩ mohĩgĩte ona arũme matirenda kĩmumunyano
Urioka otinde okigeria Peter Kigia wa Esther. Thina wa mitambo haha ni undu wa changamkia Chris no toria twari naguo muthenya wa Jumamothi na ngikwira draw eo ni gatukanirwo muthenya wa Jumatatu na niguo ndirakorirwo ngika koguo draw ya muthia we ukugeretie muthenya wa umuthi ni gatukanirwo ngamitukanira na muthenya wa rucio. Mundu wa mbere ni ahotanire witagwo Jora kuma kuria Kabati Kipipiri ahotana 300 no waiguo ngiuretwo Kabugi nake ni ndereba ya ngari kuma kuria Gatung'ang'a muhaka-ini wa Mathira na Kieni kuria Nyeri. Riu wa muthia niwe ngwendaga no draw ni ngamitukanira ndimike muthenya wa rucio. Ni wega muno ni kimumunyano Nyox no igwa nginya arume ni marohiga riu tondu riri atumia mauga ni mohiga na cia kudikwenda hau mbere ni makugaga riu turenda mundu rume kia na arume mauga kimumunyano ni matiga no metwaragirira ti ati arume ati ni kundu ati gwikora ni gwithamba mundu akabanga akambia kiria aga strategize Niwe agathio ku areke mumunyirwo. Good morning. By the way, reke twarie matikwenda tondu riri. Ni kuri yundu cirehaga ona we ukarigwo ni atia. Riu ri. Ciukagwo kuri arume. Tatiga uigue riri. Ndingi ino wa gwitikia. Ndenda uigue haha ona we korwo no we ungika te hanini reke. Uigue no kiendaga ona we na cia kiria. Subukia Hello Nairobi Aya hiki Aya Wasubu Wasumbundo igande ario gatene uyu ni kwiaria riaria na ni joy ni ni gukorwo githaka rwimbo ruru no ngwambia naruo ni undu wa gitio gya kwendi kwambia na gospel ambia naruo ni githaka maigwe riu ngikiko ni bakuri aya ikia Nairobi kunyoroka bakuri aiki kwagira beseni aiki kwenyora Mehuko ya rume guona marima. Good. Ni gucoka urumanirie na rungi ru ni rwa gospel rwitagwo ihoya. Kana tukembia na ihoya. Ihoya ri nduguka thutha wa ru tondu ihoya riri ni mundu urauga Ngai undeithie tondu kuri andu mananyarirwo ni indo igiri. Kare kamande. Ni muriithi John. Muriithi John Walker. Ni arauga Ngai undeithie ndikananyarirwo ni indo igiri. Johi na hiki. Nake kamande wake aine ugite we Ngai wombiria hiki. Ndakugatha by the way ruru akamanda ona kamanda no ari aromero magatua ni ogoro ni omenjagira irima mago ari ni magacoka kwenda ku blame society na atumia ao na by the way ruru akamanda na ruo rweho
tiga thaa cia thira na rugo nä tångä athaka no ngwä cia nä å kå rå thaka å må thä wa ndä ratherä ka mwä rekererio tondå rä u gå tirä nä å ndå wa gä tä o kä a må cå nä hega må no nä cihanda wega thaa 4 Inoro Mogene Montare Inoro Roshine Roshine rwega ithaa-inĩ rĩrĩ rĩa thaa 4 maya nĩ mohoro ma ithaa rĩrĩ na njĩra nguhĩ. Ajumbe 13 mbunge-inĩ ya Kĩrĩnyaga rĩu nĩ macenjetie mbaũ makauma mwaho wa mũng'ethanĩro na gũthamĩra mwaho ũrĩa ũrathana wa thirikari. ma MC acio 11 na erĩ 11 athure na erĩ agũthukio maramũkĩrirwo nĩ mũnini wa mũtongoria wa bũrũri Profesa Kithure Kindiki gwake mwena wa Karen. matacũkĩtie ikinya rĩu thutha wa kuohwo nĩ mũmbunge wa Kĩrĩnyaga gatagatĩ Injinia Gacoki wa Gĩtarĩ na mũrunawe wa Ndia George Kariuki kana GK. ĩndĩ ajumbe angĩ arĩa nĩ hamwe na MC wa wodi ya Kĩrũgũya Eric Mũcina na mũrunawe wa Mũtira David Kĩnyua wa Wangũi nĩ maikĩirie moko mũcemanio ũngĩ ũrĩa metĩtwo nĩ Kindiki mũthia-inĩ wa kiumia gĩkĩ. Mwandĩki Johnson Mũrĩithi nĩ aramũrĩka ũrĩa ũteti wa kĩrĩma ũreyarĩra mwerekera-inĩ wa ithurano cia mwaka ũkĩte. Kwari tariki 10 mweri-inĩ ũcio ũrathirire 1 Disemba mwaka wa 2022 rĩrĩa kwarĩ na mũcemanio wa kĩama kĩa UND mwena wa Kamba igũrũ gĩcigo-inĩ kĩa mbunge gĩa Gĩcũgũ na kũrĩa ma MC a mbunge ya kaunti ya Kĩrĩnyaga magĩtongwo nĩ mũtongoria wa Rangin wa Benson Ngaho makorirwo makĩũria mũmbunge wa Ndia George Kariuki ũndũ ũmwe na mũmbunge wa Kĩrĩnyaga ya gatagatĩ nĩ wa Injinia Gacoki Gĩtarĩ makorirwo magĩtwarwo thĩinĩ wa thingira wa Iregi kana kwa mũnini wa mũtongoria wa bũrũri nĩwe Kithure Kindiki. Tunaomba sisi pia tufike State House. Tunaomba tuwe State House mwongea. Hatutakuwa tukisupport serikali ya bure. Tunataka kikao pia sisi. Hata Deputy President alikuwa anataka kiti, alituita na huku Tharaka-Nithi. Lakini hiyo ndio tu ilikuwa ya mwisho. Ajumbe a George Kariuki na Gacoki Gĩtarĩ nĩ makorwo makĩmenyithia atĩ no nginya makorwo magĩcera thĩinĩ wa thingira wa Iregi kana kwa mũnini wa mũtongoria wa bũrũri nĩwe Kithure Kindiki na mũthenya ũyũ nĩ marakorwo magĩthiĩ Karen kũrĩa kũrerĩkana marakorwo magĩthiĩ ajumbe 13. Nĩ ithuĩ mwera ndume matu muga nĩ mwekwenda gũthiĩ kwa Kindiki ĩyo State House no tũkũingĩria magũrũ aya maitũ. Ajumbe a mbunge ya kaunti ya Kĩrĩnyaga marakorwo magĩthiĩ kuonana na mũnini wa mũtongoria wa bũrũri Kithure Kindiki na maratũbotete kwaranĩria mũnene bamwe na mũnini wa speaker thĩinĩ wa mbunge ya kaunti ya Kĩrĩnyaga nĩwe Engineer Ronald Mujamumo wanawe MC wa Mũtĩthi o bamwe na MC wa Tevere nĩwe Peter Karenga gũkũ makiuga matingĩrĩra gũkorwo magĩthiĩ gwa Kithure Kindiki gũkũ amwe arĩa makoragwo makĩnyita mbaru ũrĩa mũnini wa mũtongoria wa bũrũri Rigathi Gachagua magĩtũngwo nĩ MC wa Kĩrũgũya nĩwe Eric Mũcina makiuga matingĩkinyia gwa Kithure Kindiki. Ndirathiĩ gwĩka atĩa na niĩ ndĩ na mũrengo ũrĩa njapotaga wa DCP ũtongoretio nĩ gĩtungati gitũ gĩgwĩtwo Rigathi wa Gachagua. Ũhoro wa Wilbaru nĩ twacokirie mĩako-inĩ tũgĩcokia cigatuagĩre tũtĩna bata na Wilbaru. Okorwo nĩ MP ararĩ kũu gwa Kindiki no to understand no to nĩ MCA nĩ kuonania tu arathiĩte o kũhang'ĩra nda yake. Gũtirĩ kũrakorwo gũkĩmenyekana nĩkĩ kĩracũngĩrĩirie ajumbe a mbunge ya kaunti ya Kĩrĩnyaga gũkorwo rĩu magĩthiĩ gwa Kithure Kindiki gũkĩrĩkana amwe ao mararĩ ma kĩama kĩa DCP angĩ magakorwo makiuga nĩ makoretwo makĩvingĩrwo mĩrango nĩ arĩa makoretwo makĩnyita mbaru Rigathi Gachagua gũkũ mũingĩ ũrĩ na ciũria nyingĩ. MC makiuga kũrĩ mũthenya wa Jumaa nĩ magakorwo magĩcoka kwa Kithure Kindiki marĩ makĩria 20. Gũtirĩ mwananchi arauga atĩ mathiĩ kwa Kindiki mamenya mũndũ wothe ũrauga tuta Kĩrĩnyaga akĩinũka itengame wendo ũcio nĩ marebakire rangi ũte mwega. Riboti nĩ FM kuma kaunti ya Kĩrĩnyaga njĩtagwo Johnson Mũrĩithi. Kenya nĩ mathiĩte na mbere kũhinyĩrĩrio mahĩmbĩrie njĩra ya ũiguithanio nĩguo gũtuithanagia macira nja ya igoti. Nĩ ndũmĩrĩri ĩheanĩtwo thutha wa bamĩrĩ nyingĩ gũtũũra ing'ethanĩire kumana na macira matathiraga megiĩ magai ma mĩgũnda. Na kũrĩa mwena wa mũkũrũ-inĩ kaunti ya Nyĩrĩ bamĩrĩ ĩmwe nĩ ĩraiguithanĩirie kũnina ngucanio ya mĩaka 30 ĩrĩa maragucanagĩria mũgũnda. Mwandĩki witũ kũrĩa Rware nĩ Theuri wa Mbogo.
thutha wa rũhonge rwa magoti gũkorwo rũgũmĩirwo nĩ mũhatĩkano wa macira, ũndũ ũrĩa ũcũngĩrĩirie akenya kũria mahĩmbĩrie njĩra cia kũiguana nja wa igoti. Rĩu bamĩrĩ imwe iria ikoretwo na macira moete ihinda iraya nĩ ciyũkĩtie rĩtana rĩrĩ. Family imwe kuma Karundu mũkoro-inĩ nĩ imwe ya iria ciyũkĩtie rĩtana rĩa kũiguana nja wa igoti thutha wa cira ũrĩa makoretwo naguo wa mũgũnda kuoya ihinda rĩa makĩria ma mĩaka 20. Ũyũ nĩ Gĩthaiga wa Mwaniki na Macharia wa Mwaniki. Nĩ ũkoka rũciũ, nĩ ũkoka next month, nĩ ũkoka wĩkĩra gatara no mbeca na oya mbeca ndacokia nĩ ciake gũtingara igoti-inĩ tigiti kĩyothe maũndũ mau no macire nĩ hakorwo njiganĩire. Edward Njeria ũrĩa nĩ mũnini wa Cibũ Mũhurũku wĩra nĩ ũmwe wa arĩa mararehete bamĩrĩ ici cierĩ hamwe na gũteithia kĩhonia kĩa ngucanio cia mũgũnda ũyũ, akiuga bamĩrĩ ici nĩ ciĩtĩkĩrĩte gũcaria kĩhoto na njĩra ya kũiguithania nja wa igoti. Makoretwo na cira makĩria ma mĩaka 25 kana 30 igoti-inĩ magĩcirĩra ũhoro wa mũgũnda, twagire kũgana tũrĩ ithuerĩ, ũrĩa ũngĩ akauga na wakwa wiki, tũgĩcira maũndũ ta macio, no thutha wa kũigua ngĩra acio nĩ tũkũiguanĩra nĩ gũthiĩ mwena ũngĩ mwena ũcio ũngĩ kĩmera ũrĩa nderwo makĩnjĩra nĩ metĩkĩra tũkĩiguithanĩria. Sarĩ wa Njirũ ũrĩa nĩ mũiguithania akĩgweta kĩhonia kĩa macira maya na marĩa mongererekete gĩcigo-inĩ gĩa gatagatĩ wa bũrũri, no bamĩrĩ gũka hamwe na gwetha kĩhonia na njĩra ya kũgĩa na gĩikaro gĩa gwetha kĩhonia nja wa igoti. Andũ makaranĩria na maranĩria maũndũ mothe makagĩrĩra, koguo kwa avoid maũndũ maya makũraga na kũmena na ciana cia kwaranĩria na ĩtuĩke generational curse ĩrũmagĩrĩra njiarwa na njiarwa. Nĩ kwaranĩria na family na mugeta mũndũ ũgĩtukorwo hau nĩgetha amũthikĩrĩrie na mũteithanie. Rusi Gĩthaiga akiuga nĩ ũndũ wa cira ũyũ family ndĩrakoragwo na iguano mũmata, akiuga arĩ na gĩkeno kuona kĩrĩa kĩramatigithũkanagia nĩ gĩakinya mũthia. Nĩ njiguaga atĩ ũndũ ũyũ ũngĩthira tũikare ũrĩa twaikaraga tene, no ndũrage ngenete na gĩkeno kĩingĩ tondũ twacemania na Macharia tũtirĩhĩtũkanaga, twacemania na ũrĩa ũngĩ tũtararanagĩria tũtirĩhĩtũkanaga. Rĩu tũgũikara ta andũ a nyũmba ĩmwe, nĩ twaikara kĩhinda kĩnene tũtakũrĩanĩra, no kuma rĩu rĩ ona rĩu twauma haha rĩ tũgũikara thĩ na tũrĩanĩre. Andĩ-inĩ Inooro FM kuma Karundu mũkoro-inĩ kaũntĩ ya Nyĩrĩ, Njĩta Thĩũri wa Mbogo. Mohoro mangĩ na njĩra ya matemo mamũkĩra ithaa rĩrĩ rĩngĩ rĩkũrũmĩrĩra rĩa thaa ithano rũcinĩ. Ũyũ nĩ mũciĩ wa Ũtugi na Ũtana, Inooro FM, njĩtagwo Mũhĩa wa Maina. Inooro rũcinĩ nĩ ũndũ wa mohoro maya na mangĩ maingĩ o hĩndĩ ĩrĩa marahanĩka. Tũma SMS kiugo news kũrĩ namba 22200.